Aya, ũcio wĩtagwo ribari mwenyewe na akoragwo arĩ vice chair wa kanitha wa APC kũrĩa Bahati, na nĩ agĩtũinĩra wega. No ndĩkinyanĩra, onawe mũthikĩrĩria ũrĩa harĩa ũrĩ no ũrĩkinyanĩra, na nĩkĩo ndĩrenda gũkũnyita ũgeni hwainĩ wa ũmũthĩ, nĩ tondũ twĩna maingĩ mũno tũrenda kwarĩrĩria. Na ona tũkĩaragĩrĩria macio, tũrĩ ona mbeca tũrakũhe, ciringi ngiri twendi. Ngũrie rĩu, ndigũcoka kũheana mbeca nini nini, nĩgetha mũndũ akaheo kĩndũ kĩngĩhota kũmũteithia. Ĩndĩ mbere nene, maũndũ marĩa matũrehe hwainĩ wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya kera, twenda kũmũrĩka ũhoro wĩgiĩ maũndũ marĩa makoretwo makĩgariũra gũkũ bũrũri-inĩ, no mũno makĩria tondũ twĩna mũgeni witũ, nĩ wakiri na no mũteti, nĩ mũndũ ũhĩgĩrĩire mũno maũndũ-inĩ megiĩ watho. Ndĩrenda tũmũrĩke ũhoro wĩgiĩ the rule of law, kana nĩ gũtĩ watho nĩ ũkoragwo ũtĩkĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Tuonete, tũkoretwo tũkĩona goons kana mĩitũ ĩkĩingĩra nginyagia nyũmba-inĩ cia ihoero, ĩgatharĩkĩra andũ, na ũkaigua cia ngunyana cia ngunyanga. No ĩtuĩka atĩ ona kũrĩ na maabitha a borithi atĩ anga kũratuĩka mararĩ na nguo cia raia na mararĩ gacagaca-inĩ ĩyo. Naho no tũkorwo nginya ona wĩyathi wa rũhonge rwa ũcirithania na mangĩ maingĩ marĩa marathiĩ na mbere kana makoretwo magĩthiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ ũkoretwo nĩ tũrĩga kuona nginyagia ruling ya impeachment ya former Deputy President Rigathĩ wa Gachagua. No twende kũmenya, tũrore merit na demerit cia ruling ĩyo, na tũtigũkĩrora marĩa marĩ igoti-inĩ, angĩkorwo kũrĩ kũrĩ cira ũkĩhandĩtwo. Ndireciria nĩ mahandĩte cira already, no angĩkorwo nĩ makĩhandĩte macio, tũtikũingĩra thĩinĩ wamo. Tũkũrora ruling ĩyo nyene, nĩ tondũ nĩ makĩheanire matua mao, yarĩ ndundu ya acirithania atatũ. No twende kũmenya hihi watho nĩ wahũthĩkire na kĩhoto kĩa Rigathĩ wa Gachagua rĩ, nĩ kĩarũmĩrĩirwo ũrĩa kwagĩrĩire, na angĩkorwo nĩ kĩaunirwo, igoti nĩ rĩaugire nĩ kĩaunirwo nĩ mbunge ya Senate, nĩ atĩa gũbatiĩ gũthiĩ. Ndakwĩra maũndũ macio, ndĩrenda kũingĩhia marĩa marahutia watho, nĩ tondũ mũgeni witũ hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ mũndũ ũhĩgĩrĩire ũhoro wĩgiĩ mawatho ma gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, na ti ũngĩ nĩ wakiri Dan Mwangi. Akoragwo arĩ o CEO wa kĩama kĩa Jubilee gũkũ bũrũri-inĩ, aumĩte kũrĩa Moro, kaunti-inĩ ya Nakuru. Na ũguo ndamũnyita ũgeni nĩ egũtũthereria macio mothe. Nĩ tũkoretwo tũkĩona nginya ũhoro, na nĩ tũkwarania nginya ũhoro wĩgiĩ ũhoro wa hihi system itũ, criminal justice system itũ rĩ, nĩ ĩrutaga wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, tondũ nĩ ĩkuruhanagia ũhoro wa maabitha a borithi, ĩgakuruhania ũhoro wa judiciary, ĩgakorwo ĩgakuruhania ODPP. Hihi nĩ ha hakoragwo na the weakest link, nĩgetha tũkona atĩ ona goons ta icio ũrĩa ciingĩra makanitha-inĩ kana ihoero-inĩ, cigatharĩkĩra andũ matarĩ na ũcuke, warora ũkona gũtirĩ na mũndũ ũranyitwo, gũtirĩ andũ aingĩ maratwarwo igoti-inĩ, onokorwo no anini akũha akũhenereria andũ meciria-inĩ. Ũguo tũkorigwo hihi nĩ ha hakoragwo hena thĩna, nĩ ũyũ ũrarĩkia mũbira, akareka maũndũ mathũke hĩndĩ ĩrĩa abatiĩ gũkorwo akũrĩte maitho na gũtigĩrĩra watho nĩ wathingatithio nĩ mũndũ wothe. Macio mothe nĩ tũkũmũrĩka, ĩndĩ mbere nene ingĩra kũrĩa gwa Cheza Cheza, *779#. Ndakwĩra ndĩrenda thutha wa ndagĩka cigana ona twanyita mũgeni witũ ũgeni, heane ciringi ngiri twendi cia mbere, tondũ ndĩrenda andũ mebange. Ciana nĩ ciambĩtie gũthiĩ mid term. Kũrĩ ciana ingĩ irainũkĩte nĩ ũndũ wa mathukuru kũgomwo na nĩ iracokire, na ndĩronire aciari magĩcokithio. Angĩkorwo mũciari nĩ ararĩ na fees balance, ndĩrona magĩcokerio na magĩcokio na ciana ciao, no kaigua tha nyingĩ mũno, nĩ tondũ ti kwenda mũciari angĩrendire mwana wake amũkore atebangĩte. Ũguo ikorwo we wĩna kaũndũ ta kau, ũguo ndĩrenda mũndũ ũrabatara kuma ciringi ngiri twendi, ũcio nĩwe ndĩrenda aingĩre kũrĩa gwa Cheza Cheza, *779#. Ũthiĩ kũrĩa gwa Cheza box, we woya box ĩyo ĩrĩa ũrĩoya, wona woya box ĩrĩa ĩna mbeca, nĩ ũgũtũmĩrwo mbeca hau hau. Wakorwo kwembe box ĩtarĩ na mbeca, niĩ nani nĩwe njetereire nĩgetha ngũhe ciringi ici ngiri twendi. No nginya ũkorwo ũingĩrĩte kũrĩa gwa Cheza Cheza, ĩyo nĩyo registration, na ũgacagũra box ĩmwe, either ĩkorwo ĩna kĩndũ kana ndĩrĩ, nĩgetha nani ciringi ici ngiri twendi ngenetwo nĩ Cheza Cheza rĩ, na ndĩona ingĩ bado ngũheana rĩ, ngĩgũikĩrie nĩgetha ũhote gũsolve tũmathĩna tũu ũrĩ namo. Gordon. Ĩ Mũnga. Nĩ ũkĩona wakiri nĩ akinyire. Wakiri nĩ arĩkĩtie gũkinya gũkũ. Rĩu no kũruga marĩa makĩrĩ kuo gũkũ bũrũri-inĩ. Ndakwĩra. Ĩni. Na nĩwona ũmũthĩ, nĩwona icoka nĩ agathĩte icoka wega ũmũthĩ, ndarenda itherũ na hanini. Wakiri. Ĩĩ, kwega mũno. Karibu sana. Asante sana, Jeff na Gordon. Ĩĩ. Geria mũthikĩrĩria. One, nĩ thengiũ mũno kũhe kahinda gaku ga gũka gũkĩaria na mũthikĩrĩria wa Inoro. Na one, ndagĩkenia mũno gũka gũkũ 2 weeks ago. Ndĩna ngeithi nyingĩ mũno. Na no cihure ibuku. Andũ a Moro marauga atĩa? Andũ a Moro nĩ akenu mũno, na one nĩ mathikagĩrĩria Inooro mũno, tondũ na he handũ ndarĩ Sunday, tigĩrĩra ĩno ĩngĩ yathirire, na ndacemanagia na mũtumia wa almost 95 years, na akĩnjĩra nĩ athikĩrĩirie. Session yothe Ithaa rĩu ndarĩ na toro. Akandarĩria wega maũndũ marĩa mothe ndaugire, na ndiamwĩrĩte atĩ nĩndĩragĩthiĩ Inoro. Koguo no nyende gũkĩgeithia andũ a Moro na andũ a bũrũri ũyũ mũgima, na gĩkwĩre ngeithi nĩ nyingĩ mũno na andũ nĩ magĩkenete nĩ wĩra ũrĩa Inoro ĩraruta. Ĩĩ, nĩ akenu mũno. Ĩĩ, so I'm happy gũkorwo ndĩ gũkũ ũmũthĩ nĩguo tũkĩnyihie hwaĩ. Ĩĩ, nĩguo nĩguo. No na no ndĩragĩkenia nĩ kũmũthikĩrĩria mwĩna deputy secretary general witũ, Zack. Zack Kinuthia, na mũrakĩaria maũndũ ma bata mũno. Nĩguo nĩguo. Yeah. So I'm happy to be here today. Karibu sana. Thank you. Na ngwenda mbere tondũ ndĩrenda ĩgĩkinya na 40 yatigia ndagĩka 2 heane ciringi 20 ciĩ haha, ngiri 20 ciĩ haha. No nyende wambe ũhutie ũhoro wĩgiĩ Gunism. Gwĩciria gũtirĩ mũndũ ũtaronire ũrĩa kũrekirwo kũrĩa All Saints Cathedral. No nyende tũhutie we muonere waku, andũ aya rĩ marathiĩ matarĩ na guoya, magathiĩ nginya makanitha-inĩ rĩ, makahithwo kũndũ kwĩna nginya CCTV rĩ, na thutha ũcio ũgakorwo ũkona atĩ maũndũ twatwarwo ũguo, twatwarwo ũguo. Ũrona bũrũri ũyũ ta tũkwerekera kwagĩkorwo ũcio nĩguo mũtugo wa gũ solve differences citũ cia kĩũteti, tondũ ngwĩciria arĩa maramatũmĩte mathiĩ mathararie, kana maharaganie arĩa mararagia, mara criticizaga ũhoro wa budget. One, of course, ũhoro ũcio ũrathiĩ na mbere ũrarĩ ũhoro mũru mũno, tondũ andũ arĩa mararĩ kanitha ha All Saints Cathedral rĩ, ona matirarĩ kũu gũ support kana kũregana na ũhoro wĩgiĩ budget. Ũrĩa mareka no kũmĩ analyze kana kũrora ũrĩa budget ĩraugĩte. Na ũhoro ũcio wa Gunism nĩ mũru mũno, tondũ one, no wona wega biũ thirikari nĩ involved na ũhoro ũcio ũguo, tondũ no ngwĩre gũtirĩ hĩndĩ nyanake cingĩrũrũngana na kibikibi cikĩingĩra kanitha ta ĩyo ũguo na gũtirĩ mũndũ ũgũciũria. Na baadaye, of course, manyitwo amwe nĩ makiugire nĩ magĩtũmĩtwo mathiĩ kũu ũguo. Ĩ koguo no nyende kuga na mũno mũndũ ndĩraria, tondũ in my earlier life nĩ University of Nairobi rĩ, ndarĩ president wa arutwo University of Nairobi, o ta Zack, my colleague. Na no Zack. ngwĩre Nairobi ĩno rĩ, gũtirĩ ũndũ wĩkĩkaga by coincidence. Aca. Kwanza ũhoro ũcio wa guns rĩ, tondũ wĩ president wa university nĩ ũkoragwo ũkĩmenya maũndũ marĩa mothe makoragwo magĩthiĩ na mbere, na rĩmwe ona students nĩo meragwo mathiĩ makarũe na andũ. Koguo no nyende kuga ũhoro ũcio ti mwega ona hanini. Na the quicker the government ĩkorwo ĩ serious na kũ make sure maũndũ macio matirathiĩ na mbere, the better, tondũ bũrũri ũkĩharagana rĩ, wambagia ũũ, ti atĩ wambagia with something heavy. Na nĩ ũrona wega mũno guns ici rĩ, tũkĩaciu mũno itiragĩtũmwo nĩ thirikari. Once nginya kwĩna CCTV na mũkona guns ici nĩ andũ maramenyekana rĩ, marega gũkĩnyitwo nĩkĩ? One. No rĩu gakorwo na nĩ was it is so clear nĩ thirikari ĩ involved, na to Nairobi peke yake, tondũ na the whole of last year rĩ, nĩ tuonire makanitha maingĩ marĩa guns ciathire ta PCA, kanitha nyingĩ kũrĩa Witima, kũrĩa another time Gachagua arĩ kũu ũguo. So thirikari nĩ ĩrahĩtia, tondũ tũngĩrora budget nĩ ĩrathomirwo thaa ici rĩ, almost 600 billion ĩraheanwo gwĩ security sector, na mbeca icio nĩ nyingĩ mũno kũ make sure kwĩna law and order bũrũri, and there is no way atĩ law and order ya thirikari rĩ ĩgwĩkwo through guns. But of course, ũrĩa thirikari ciĩkaga kaingĩ rĩ, because I've also been, nĩ ngoretwo ndi Ministry of Interior, kaingĩ thirikari ciahobia gũ confront mwananchi rĩ, ũrĩa ciĩkaga nĩ gũtũma nyanake, tondũ rĩu rĩ, mũthigari ndarĩingĩra kũu thĩiniĩ ambie kũhũra andũ mara discuss ũhoro wĩgiĩ budget, tondũ naigua rĩu mũthigari ena uniform nĩ gũkũmenyekana nĩ mũthigari. Nĩgũkũmenyekana. Na to thirikari ndĩrenda thoni rĩ, ĩgatũma anake. But now the problem is, ona yatũma anake rĩ, people can tell mwanake mũtũme, na nĩ tũrakĩonire nginya TV-inĩ yanyu makiuga, magĩ confess. Koguo no nyende kwĩra thirikari it just needs to be careful, tondũ kaingĩ bũrũri ũkĩgwagwaga ũũ, tondũ nĩ hakinyaga handũ goons ka overwhelm thirikari, tondũ it's so easy gwĩciria atĩ no ũkorwo wĩ in charge ya gũ control goons, no ũremwo. And tũngĩrora ta 19 ta 2007 rĩ, hingo ya post election violence rĩ, goons nĩ ciahũthĩrirwo mũno nĩ kũhũra andũ 2007, na nginya 2007 rĩ, nginya kanitha nĩ yacinirwo. So ũngĩona mũndũ e so daring gũthiĩ kanitha kũhũrana rĩ, na bado twanakorwo tuna history ĩtarĩ njega, nginya makanitha gũcinwo na nginya andũ magacinwo kanitha-inĩ rĩ, in fact I pity our country, tondũ bũrũri wambia atĩ kũ resolve maũndũ ũguo rĩ, ti wega ona hanini. And then also rĩ, thirikari nĩ yagĩrĩirwo kũ understand atĩrĩrĩ, whether ũtũme andũ kanitha kana kĩharo mahũre andũ, tondũ andũ nĩ marara ũhoro wĩgiĩ budget rĩ, o mũndũ akĩna thimũ yake na nĩ arona ũrĩa budget ihana. Gũtirĩ mũndũ. In fact, I don't even need atĩ gũthiĩ atĩ gũthathoerwo nĩ mũndũ, tondũ mũndũ ena thimũ nĩ ekuona kameme gekuo ta gaka ũguo nĩ ũkuona. So That is not the best way to deal with some of those issues at all. In fact, the more you beat people rĩ, the more ũmaheaga hinya rĩu wa gũ fight back. Yes. Na nĩho ũkinya handũ thirikari ĩremwo, tondũ one of the things twaugaga twĩ hingo itũ nĩ rĩrĩ, thirikari ndĩngĩkorwo ĩna 55,000 bullets Aca. ta cia kũrina kila mwananchi. Aca. The only option, ikara thĩ na andũ a ũmarĩ Mwarie. Wĩmetare, ũmere budget ũrĩa ĩhana. No korwo matiraiganĩra rĩ, let them also exercise their democratic right in a better way. Ona kũrariga atĩrĩrĩ, maratũmagwo kũu kaĩ karĩ kĩ kĩ budget-inĩ thirikari ĩtarenda kĩmenyeke kana andũ mamenyithio hihi karĩ kĩ kĩhithĩtwo, tondũ ningĩ warora ũmũthĩ rĩ, kuma na ndereti ya kĩgĩna. Yes, finance bill, yeah. Nĩ ĩgũciragĩrwo second, nĩ second Nĩ reading. Second reading yuma ũmũthĩ. Na nĩwonire mbĩtĩka iria ciuma kuo. Nĩguo. Mwena wa United Opposition, mwena wa broad based government, mbũkĩrĩra no icio ũ ciathire ciaikũrũkire ĩ anga ĩhana kahe kĩndũ tũrahithwo, wakiri. No, of course he maũndũ maingĩ mũno tũrahithwo, na nĩkĩo thirikari ĩtangĩenda andũ mamenye. Tondũ rĩu ta budget ĩno na ĩrarehirwo bunge last week rĩ, nĩ budget ya 4.8 trillion. Budget ĩyo nĩ ya mbeca nyingĩ mũno than we can afford, tondũ ũrĩa bũrũri wĩkaga budget rĩ, no tũrĩa ona ithuĩ twĩkaga budget mĩciĩ-inĩ. Ta rĩu rĩ, ndũgĩkorwo wonaga 100,000 o mweri, but then you just wake up kuga atĩ budget nĩ half a million yaku, cause it means no nginya wendie indo imwe. No ũkombire na kana ũkombe wũiye kana kana wĩiye rĩu noguo. Nĩgetha ũthinge Na ihoro. rĩu he 4.8 rĩ, 3.7 nĩ iria tugaga recurrent expenditure, nĩ mahũthĩro mo mũthenya ma mĩcara, mandathi, cai, mandathi, cai, ngathĩti. Kaingĩ rĩu ona ĩtagwo operations and maintenance ĩtami ya thirikari. So already kwĩna deficit ya 1.1 trillion shillings ya gũfund budget ĩno ũguo, 1.1. tondũ the only money government ĩngĩ collect nĩ 3.6 trillion. Rĩu ũkona budget ĩno rĩ, ona tiga nĩ ũrĩa andũ mata understandaga mũno rĩ, the biggest problem na thirikari ona ndĩkoragwo atĩ per nĩ corruption, Aca. nĩ mismanagement of funds. Management. Budget ĩno ĩngĩstripwo wega 4.8 rĩ, you'd probably realize we only need maybe a budget of 3 trillion. Ũguo tũhota gũkorwo na budget itũ tũthondekete nene ya mbeca iria tũtarĩ nacio. No ĩrĩa tũngĩhota, mbeca iria tũngĩhota kũngania cingĩhũthĩrwo wega no itũigane. Rĩu ona ũtakinyĩte iria tũngĩũngania rĩ, already ĩngĩthondekwo na njĩra njega rĩ, in terms ya matching ya cost ya indo na kũringana na ũrĩa thoko ĩhana rĩ, no ĩnyihe biũ, tondũ ta rĩu rĩ, no Kũrĩ na- ũkorwo kũrĩ na rĩngĩ budgeted corruption. Of course, ũrĩa ũkaugaga Kenya nĩ kũrĩ budgeted corruption. Rĩu ũkona already thirikari already nĩ ĩkĩrĩte budget nene mũno, koguo ndĩrenda andũ mamenye. No ũcio nĩ ũrimũ, tondũ wa rĩrĩ, the budget making process ya Kenya nĩ yacenjirie under 2010 constitution. Gũtirĩ ũndũ mũingĩ ũngĩrigwo, to nginya tũthiĩ atĩ twĩrĩrĩrwo kanitha-inĩ. Rĩu ũkona already twĩna deficit ya 1.1, na he deficit ĩyo ũguo rĩ, part of mbeca icio thirikari ĩrenda ĩraise through finance bill ĩrĩa ĩkiumwo ũmũthĩ, tondũ finance bill ĩno rĩ, kũringana na estimate cia thirikari rĩ, they want to collect 100 billion more in terms of new taxes. But of course no rĩu hau matirenda andũ mamenye. Matirenda andũ mamenye. Marauga atĩ tũtirarehe magoti mangĩ. But you see, andũ ti akĩgu. You can always see bill ĩyo ũguo rĩ, nĩ kuongerera magoti bũrũri. Na yongerera magoti bũrũri rĩ, na nomenya next week nĩ anniversary ya Gen Z. Ya Gen Z, I don't know whether people nĩ magathi street or not. Rĩu ũkona thirikari is trying to muzzle the civic space so that andũ matikamenye anything that is going on ũhoro wĩgiĩ budget, kana matika understand ũhoro wĩgiĩ finance bill. But andũ marakĩona pain ĩyo ĩkĩrĩ oho. Na Ĩrĩ nĩkĩo oho. tũrauga atĩrĩrĩ, rũciũ to nĩguo bill ĩyo ĩgacoka mbunge rĩ, na no amenya ĩgĩtongoragio nĩ mũmbunge wa gwitũ Moro. Nĩwe Nĩwe chair chairman. wa finance. Wa finance. No twende kũmera atĩrĩrĩ, you see, first of all, thirikari ĩkĩthiĩ ĩkĩhĩnda elections rĩ, yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ very careful, tondũ you see, as you head to election rĩ, onokorwo ndũrutĩire andũ wĩra rĩ, hau akorwo he kahinda at least ga kuonia wĩna o mũndũ, ti kũnina andũ harĩa ũtigĩtie. Aca, aca, aca. Tondũ ũngĩthikĩrĩria mũno andũ macinani rĩ, marauga atĩa? Marauga nĩ mahihinyĩtwo mũno nĩ thirikari. No rĩu ona twakĩhihinywo mũno rĩ, Mutigagĩtũrĩkĩrie harĩa harĩa mũtigĩtie rĩ, mũtigagĩtũnine. No noguo. So no nyende kwĩra mbunge atĩrĩrĩ, kwanza arĩa me thirikari-inĩ, tondũ arĩa merũ acio nĩ rĩu metuaga atĩ okorwo nĩ watho warehwo rĩ, mahanie parrots nĩ kũhetũkia ũhoro kũhetũkia ũthirĩte. Ũtarĩ gũ question. No makariganĩrwo atĩrĩrĩ, wa ndũgũtũra mbunge we mũmbunge, na then also secondly rĩ, andũ aku nĩ maranyarirĩka mũno, tondũ rĩrĩa thogora wa indo wathiĩ igũrũ rĩ, ta nginya gũtũma mbeca na iria gũtarĩ rĩ, kana wa thimũ nĩ wathiĩ igũrũ rĩ, kana ona winnings ici cia nyamũ ici cianyu rĩ, Cheza cheza. Cheza cheza rĩ, rĩu withholding ĩgakorwo ĩ more rĩ, kana ona ndawa ĩgagĩthiĩ igũrũ tondũ wa tax exemption gũkorwo cieheretio rĩ, ti ũndũ mwega ona hanini. And you see, kĩrĩa ona gĩtũmaga ruo na mũndũ arakae nĩ rĩrĩ, out of budget ya 4.8 trillion rĩ, ĩngĩturwo na njĩra njega rĩ, no ĩgũithio thĩ up to 3.5. Na nĩkĩo ũraigua nginya opposition makiuga mena alternative budget. Na ĩngĩgũithio thĩ rĩ, then pressure ya thirikari ya collect more taxes rĩ, nĩ gũkorwo ĩ thĩ. Na yakorwo ĩ thĩ rĩ, then it means finance bill ndũngĩkorwo agĩtia andũ mbeca nyingĩ. Aca. Tondũ I remember financial year ya mũico ya Uhuru rĩ, finance bill hĩndĩ ĩyo yarogotaga 22 billion more shillings only. Only 22 billion more. 22 billion. Haya, financial year 2023 rĩ, makiambi go collect 80 billion more out of rĩu existing mawatho ma gũ collect. Then ya 2024 tiyo yagĩthũkire mũno. Rĩu ũkona thirikari ĩno rĩ, it wants to do projects which are unnecessarily expensive by raiding our pockets more, na nĩ ũru mũno. So me, I want to challenge ambunge aitũ, na moco rĩu ona mũmbunge witũ wa Moro rĩ, nĩwe tũrĩu tũmere atĩ rũciũ mathiĩ bunge rĩ, magoti maya ma kuongerera mũingĩ rĩ, nĩ meherio, tondũ mũingĩ nĩ mũnogu. Already andũ nĩ ahinyĩrĩrĩku. Nĩ hinyĩrĩku. Ng'ombe ona ndĩrĩ na iria. Na no ũrenda bado rĩu kũmiumania harĩa ĩtigarĩte. Rũciũ mwagĩkama kĩ? One. Yaya. Good. Twambe tuikirie hanini muthikiririe thiĩ kũrĩa gwa cheza cheza *779#. Ndakwĩra ndĩrenda kũheana ciringi 20,000. Angĩkorwo we wĩna gathĩna kau ga ciringi 20,000, ũige thimũ yaku ĩhingũrĩre nĩgetha ngũtũmĩre, na he rĩtwa ĩrandutĩra haha. Reke ngerie mũndũ ũyũ nyone kana nĩ akomete kana thimũ yake nĩ ĩgũthiĩ through. Na ngũririkanie atĩ mũbira wa Faranja na Senegal no ũrathiĩ na mbere nginya rĩu, marĩ noti noti. Arĩa nĩ andũ airũ, nĩ andũ airũ othe. Ngwĩciria nĩ itũ othe, ũrĩa ũkahota othe nĩ itũ. Twambe tũikĩrie hanini, ngĩcokereria heane ciringi 20,000. Ndanekire mathabu magĩkagwo na rĩrĩa mũrungu niĩ ndikũgwa kuona kĩndũ kana njage ndathũire, ndakamenya atĩ ndarĩkĩtie nani. Akorwo tarĩ na inda ndagũthũire, akorwo tarĩ kĩndũ amũgathe, oĩte mbeca ĩmwe amũgoce, nĩũkĩrĩte wĩna inda wĩmbĩrĩra. Mũthuri ũngenererete kwĩita rĩu atindĩkwo nĩ ũtũũro wakwa, na hena mbeca wagĩte ĩmuoyo, gathaka ya mũke nĩ muoyo. Akorwo tarĩ na inda ndagũthũire, akorwo tarĩ kĩndũ amũgathe, oĩte mbeca ĩmwe amũgoce, nĩũkĩrĩte wĩna inda wĩmbĩrĩra. Aya, Joyce Rũgũrũ wa Wawerũ. Yo, njĩtagwo Joyce Rũgũrũ wa Wawerũ. Ehe, wĩ mwena ũrĩkũ, maitũ? Njikaraga Mwĩhoko na haha handũ Gĩthũrai, handũ hetagwo Mwĩhoko. Oh, aya, ũguo wĩ wa Nyairobi? Ĩĩ, ndĩ wa Nyairobi niĩ, mami baba itũ. Ndĩ wa mĩaka 71. Atĩ atĩa? Ĩĩ. Na no ũkũingĩrĩire gũkũ gwa cheza cheza? Gũkũ nĩ ndũraga kuo mweri ũyũ wo. Aya, ũingĩraga atĩa, maitũ? Ngagĩra ngaingĩra ngahihinya. Hash 7 7 9 hash ĩgacoka ĩkandutĩra ngerwo hihinye box 1. Rĩu ndakĩhihinya ngacoka ngareherwo box ingĩ 4. Ngakĩhihinya ĩrĩa ndĩraigua ngĩenda. Aha. Rĩrĩa Ũrarĩa kĩndũ? Nĩ heagwo gakiri, ngaheo gakiri. Ĩĩ, ndĩ mwenyeji baba witũ. Atĩrĩrĩ maitũ, rĩu thaa ici ũguo tũraria nawe rĩ, nĩ ũndũ wa kũingĩra kũrĩa gwa cheza cheza star 779 hash rĩ, nĩ ndagwĩkĩra ciringi 20,000. 20,000 baba. Ĩĩ, namba ĩno yaku yambĩrĩirie na 0713. Ĩkarigie na kĩgana. Ĩkarigie na 112. Ĩkarigie na 12. Ĩkarigie na 12. Rĩu ũkorwo no ũhote kũrora no wone mbeca icio ciringi 20,000 ci thimũ-inĩ yaku, nĩgetha ũhote gwĩka tũmaũndũ tũrĩa hihi tũrakwamĩte. Mũndũ weka twega tawe rĩ. Mũndũ weka wega tawe rĩ. Ĩĩ mam. Ndeke ngũtigĩrwo wega wake. Ameni. Ĩĩ baba witũ. Thengiũ mũno na ũgĩe na ũtukũ mwega, na ũthiĩ na mbere na gũthaka cheza cheza, na wona kwĩna indo githĩ tiguo? Gũkũ ndirauma na ihenya. Ndũkae gwĩtĩkĩra kuma tondũ ona ingĩ no tũrĩgwĩtĩra o haha. Aya, thengiũ baba witũ. Asante sana. Reke ngũtigĩre wega wake na Ngai amũrathime. Inoro mũno. Amen, amen. Rĩu no ĩraria. Ĩĩ, ndaigua, ndamĩigua na kũu thutha. Ĩĩ. Ũrathimwo mũno maitũ. Aya, thengiũ baba. Asante sana. Ngai baba, ĩĩ, thengiũ. Haya, haya. Ũcio etagwo Joyce Rũgũrũ wa Wawerũ. Ndakuma kũrĩa mwena wa Gĩthũrai. Gĩthũrai mwĩhoko. Mũtumia wa mĩaka 71. Ĩĩ, na nĩarahota gũthaka tondũ nĩ ũhũthũ. Ndakwĩra areingĩrĩra kũrĩa gwa star 779 hash. Akahota kũingĩra nginya gwa cheza box. Agacagũra gathandũkũ. No iguo nĩ arĩanga tũkiri ũguo ũguo rĩmwe akaga. Nĩagerangagia. Ĩĩ, nĩagerangagia. Rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ, ena kĩbaũ mondo. Na gũtirĩ kĩndũ kĩngenagia ta kũigua rĩu mũndũ ta ũcio, tondũ mũndũ wa mĩaka 70 rĩ, mostly ũkoraga matirĩ na andũ a kũmarũmbũiya. Kaingĩ makoragwo marĩ oiki. Nĩwe ũrehang'ĩra. Ũguo rĩu ciringi ici 20 rĩ, 20,000 nĩ ikũmũteithia, nĩ ekũhota kũrĩha tũmathirĩ twake na agũre ka 1 2 3, na mũtũrĩre ũkĩhote gũthiĩ na mbere. Nĩguo, nĩguo. So nawe mũthikĩrĩria, o toguo cũcũ Joyce Rũgũrũ wa Werũ ahota ndahota kũmũtũmĩra bonathi, ũmenye ici ti iria cia kũhotana, ici nĩ bonathi. Ũngĩingĩra kũrĩa gwa cheza cheza, iria ũkũhotana ũgũtũmĩrwo direct o hau, within some few seconds wone nĩ waho, iria wahotana nĩ ciaingĩra wallet-inĩ yaku ya cheza cheza. We nawe waingĩra kũu ta cũcũ ũkoretwo ũkĩrĩa tũbeca tũnini 1,000 kana ũkaga, ndĩna gĩbaũ kĩngĩ ngũkorwo ngĩheana, ikiuga nĩ ciahande kuma thaa 5:30 ũguo, thaa 5:40 ndĩna gĩbaũ kĩngĩ ngũkorwo ngĩheana haha. Ũguo ũikare ũkĩingĩra kũrĩa gwa cheza cheza star 779 hash na ũige thimũ yaku ĩyo ni wathaka, ndũkae gũkoma, nĩ tondũ ona ndakũhũrĩra thimũ ndakora nĩ ũkomire, ndigũkorwo na wĩki ũngĩ ũtiga kũhũrĩra mũndũ ũngĩ ũrĩa ũtarĩ ũrakoma, nĩgetha ndĩmũhe gĩbaũ kĩu nake mũtũrĩre wake ũgarũrũke. Tũcokererie wakiri. Nĩ twahutia cia ũhoro wa Gunism. Nĩguo, nĩguo, nĩguo. Na ngwĩciria ũhoro ũcio ũgũkorwo ũthiĩte ũnyitanĩte na ũhoro wa our criminal justice system. True, true. Tondũ ngĩrora rĩ, kana kũringana na ũrĩa gũtariĩ rĩ, our criminal justice system ĩkorwo nĩ involve ũhoro wa maabitha a borithi nĩ ũndũ wa gũikia andũ ngono, enforcement ũhoro wa gũikia ekũirwo ngono, nĩ ĩkahutia ũhoro wa ODPP na judiciary. True. Karaini kau gothe ũguo. No nĩ tuonaga kũrĩ na andũ amwe mara, kuna goons imwe kana mĩkora ĩmwe kana ehia amwe maraheo preferential treatment. Nĩ haha hakoragwo hena, nĩ hakoragwo na weak link thĩinĩ wa our criminal justice system. Gwakorwo atĩ we nĩ ũkwĩhia, niĩ tu nawe nĩ tũkwĩhia ihĩtia rĩmwe, niĩ hũrwo ta ngombo, we nawe wĩkĩrwo ngari ĩna siren. Ĩna siren. Subaru Na 50. ũmagarie. Ĩĩ. Gũthiaga atĩa? One, Jeff, kiuria kĩu nĩ kĩega mũno ĩ. Na ũmenye ona rĩrĩa ndĩrarĩ moro rĩ, kana manjĩra nĩ megũgũthita mwena Gordon. Nĩkĩ tweka Na rĩu? marauga matinyita cheza cheza. Na rĩu he mũthuri wĩtagwo wa Karo wa kũndũ wĩtagwo Shadira. Na mũirĩtu wĩtagwo Josephine wa Rubaga. Na ndamagĩithia mũno. Manjĩire ũguo nawe rĩ. Na kwanza manjĩire nĩguo korwo ndĩ wakiri wao. But now straight to the point rĩ. You see, criminal justice system ya Kenya rĩ. Nĩ yagĩrĩirwo gũcenjia fundamentally, ingĩhũthĩra kiugo kĩu ũguo, after katiba ya 2010, tondũ tene biũ ndũĩ prosecutor arĩ wa executive na tene bado magoti matiarĩ independent. No rĩu thĩna ũgakorwo nĩ atĩ thikũ ici, especially in political matters rĩ, kaingĩ thĩna ũkoragwo nĩ executive, tondũ menye thaa icio na katiba ya Kenya rĩ, onokorwo tuga inspector general nĩ independent rĩ, ĩyo ĩyo just on paper katiba-inĩ, no in terms ya discharge ya wĩra wa inspector general rĩ, na hau nĩho twagũire kĩgeranio mũno rĩ, bado akoragwo e under direct control of the cabinet secretary wa interior kana PS wa interior. Rĩu kaingĩ nĩkĩo ũrona rĩu mau andũ arĩa rĩu ta goons iria iratũmwo kũnyarira mũingĩ, na goons iria rĩu ciĩ funded nĩ thirikari kana andũ matũmĩtwo nĩ thirikari rĩ, matinyitagwo. Na rĩu problem nĩ atĩ mũndũ wa kũnyitwo nĩ nĩ CI, nĩ DCI for example rĩ, gũtirĩ ũndũ judiciary ĩngĩka. Tondũ ndaikinyio kũu rĩ. Aca, ndekinyio. Ta rĩu nĩ Ĩtirĩ na ũhoro wa, ĩtirĩ na ũhoti wa kũnyita. Ta rĩu nĩ provost wa kĩrĩa ĩ, wa All Saints. Wa All Saints rĩ, akiuga mũndũ ũmwe ũrĩa wanyitirwo gwatuĩkire nĩ kwahũrwo thimũ central arekio, na bado gũgĩtuĩka atĩ andũ arĩa erĩ matunyirwo thimũ rĩ, nĩ maheo ngiri 24 mathi magũre thimũ. Mathi magũre thimũ. Nĩgetha cira ndũgathiĩ na mbere. Ũkarigwo, it can't be faceless human beings. One. No nginya nĩ mũndũ wekire atĩa. Rĩu problem wakorwo nĩ atĩ executive nĩ ĩra entertain andũ arĩa maramĩteithia. And you see, thirikari kaingĩ ĩngĩremwo rĩ, ĩkaga kĩndũ gĩtũ subcontracting of goons, na nĩ ũndũ wanekwo mabũrũri maingĩ. No nĩ mabũrũri marĩa mokaga kũgwa baadaye, tondũ these things have been done Sudan, ona gũkũ Rwanda during the genocide period, ona Burundi, same thing. Koguo ũkona atĩ ndũngĩ blame judiciary, tondũ mũndũ no mũhaka ambe anyitwo nĩ mũthigari atwarwo igoti-inĩ. But of course, fast forward, ona magoti ma Kenya rĩ, nĩ mekĩte kĩndũ twĩtaga kulegeza mũno, tondũ matihana ũrĩa mahanaga tene. Katiba yahĩtũka ũguo rĩ, magoti nĩ marĩ very strict. In fact, hĩndĩ ĩyo no ũngĩachargirwo for serious crimes ta murder kana terror rĩ, of course katiba nĩ ĩtĩkĩrĩtie mũndũ aume nja na bail. Ĩĩ, na bail. No they were very strict na conditions cia bail. Maũndũ macio mothe nĩ matuĩkire lowered mũno. Koguo kona onokorwo executive nĩ ĩremetwo rĩ, bado hena challenge ya judiciary, tondũ judiciary nayo nĩ ĩkoretwo ĩkĩbend backwards mũno kwĩ executive. Noguo nĩ ũru mũno. Then of course the other problem nĩ DPP, tondũ rĩu kaingĩ rĩ, ndũĩ ona mũthigari anyita mũndũ rĩ, nĩ DPP ũthiaga kũmũcharge. Tene before 2010 constitution rĩ, nĩ prosecutor wa AG's office no athiaga gũthitanga mũndũ. So there is a way all this criminal justice system, okay, nĩ marĩ body ĩtagwo National Administration of Justice, ĩ under chairmanship ya Chief Justice. Kaingĩ nĩ magĩcemanagia kũ agree na ũrĩa mekũthondeka maũndũ, o mũndũ athondeke maũndũ kũrĩa arĩ, in every organ ĩrĩa arĩ, no hagakorwo hena thĩna, tondũ nĩ wonire nginya ũmũthĩ okorwo nĩ andũ a IPOA rĩ, tondũ IPOA wĩra wao rĩu nĩ gũ superintend mathĩna marĩa marekwo nĩ borithi. No nĩ iguirwo ũmũthĩ makiuga atĩ Rex Masai rĩ, matirĩ na wĩira atĩ no acutire ke na kila mũndũ nĩ onire what transpired. Rĩu tũgakiuga there is every reason for government, no rĩu the problem nĩ atĩ this government, we've talked about maũndũ ma almost 4 years, tukauga thirikari nĩ yagĩrĩirwo gwĩka na ndĩreka. Tondũ ta rĩu no ngĩrora mũno rĩ, and I want to give you example, ta kũrĩa gwitũ Moro rĩ, 2 weeks ago or 3 weeks ago rĩ, kwĩ andũ atatũ moragirwo Moro taũni, na bado indo cia mũingĩ igĩthũkio, na imwe nĩ private property. Na last year rĩ, kwĩna nginya ngari ya thima mwaki nĩ yacinirwo, na nĩ nĩ ngari ya 50 million. But the question andũ maroria mũno, especially ward ya Moro town rĩ, because Moro town, I would say, is a commercial town ya Moro rĩ, ona thaa ici he gĩkundi mathondekete maragĩta kĩa Linda Mali. So it's a business community now. Manyitanĩte hamwe through chairman wĩtagwo etagwo Njehia wa Matinga, no ndikĩrĩ ndamuona na itinga, no agĩtagwo Njehia Etagwo Njehia wa wa Matinga, eh. Kana makorwo meciria-inĩ matinga make. Most likely. Rĩu kĩndũ tũtindaga tũkĩũria nĩ rĩrĩ, every time kwĩna demonstration Moro rĩ, public property nĩ irathũkio. You see, in such a case rĩ, there must be a political commander wĩ in charge ya goons. Nĩkĩ atanyitagwo? Kana secondly nĩ rĩrĩ, okorwo mũtirakinyita the political commander rĩ, you see, ũngĩrora hierarchy ya crime. at all levels, domestic and international crime rĩ, nĩ haikoragwo hena commander ũrĩa wĩ field. Ũkarigwo nĩkĩ ataranyitwo, tondũ the moment you strike the commander rĩ, you scatter the ship. Koguo tukauga atĩrĩrĩ, the, you know, our police also have a big role to play. Na nĩkĩo tũrauga thaa ici rĩ, Kenya ng'ima, even as we go to next week or whichever day rĩ, taũni iria ciothe cikoretwo ciĩ hotspot ya goons rĩ, tondũ to Moro peke yake rĩ, nginya Nairobi that issue is a big problem rĩ, na ona wathi Murang'a the same thing, Meru nĩ ũririkana nginya supermarket nĩ ciacinirwo rĩ, thigari also nĩ magĩrĩirwo makorwo me very keen na makorwo me independent ũrĩa mara discharge mawĩra mao, tondũ also bũrũri ũngĩharagana rĩ, ndũyũ nao makoragwo me thĩna-inĩ. Makoragwo me Na rĩu thĩna-inĩ. nĩwonanie ta 2007 rĩ, hĩndĩ ĩyo mũnene wa thigari rĩ, hĩndĩ ĩyo metagwo police commissioner rĩ, onake ndũĩ nĩ athiĩte ngĩtwo Hague. Koguo itherũ rĩrĩ wonaga rĩmwe gũgĩtuĩka atĩ ona Kanja nĩ agĩrĩirwo gũcenjia mĩrutĩre yake ya wĩra rĩ, he ought to do that, tondũ first of all he's an old man, he was a very good JSU commandant. Koguo ũkona it also doesn't make sense we ũkoragwo wĩ obici atĩ tondũ nĩ ũrarĩa mũcara rĩ, we nĩ ũraiganĩra, but thĩ waku rĩ kwĩ goons ciĩ bũrũri mũgima. One. Ona ndũrĩ in charge, nĩ andũ angĩ me in charge. Na kaingĩ bũrũri ũngĩhana ũguo rĩ, ndũthiaga wega. So I would say it's a challenge to all our criminal justice players. Na rĩu haha ona nyambe pole ngũtinie kidogo rĩ, nĩ tũkoretwo tũkĩona in some instances borithi na goons me haha bumper to bumper, matwaranĩte makĩrutithania wĩra. Nĩguo, nĩguo, nĩguo. Na ona kesi ĩno ya All Saints, gũratuĩka atĩ kũrĩ na maabitha a borithi marehumbĩte plain clothes, nĩo maratongoragia operation ĩyo. So rĩrĩa twakinya handũ hau rĩ, na ũgacoka ũkona ithuĩ nĩ twarutĩte, twĩ ta Kenya, nĩ twarutĩte maabitha aitũ a borithi gũkũ twamatwara Haiti, Haiti, eh. makarũe na ngangi Na icio. gang. Tokorwo ona Haiti mambĩrĩirie oro ũguo. No, ona Haiti atĩ rĩ, borithi nĩ mambie gũthiĩ in bed na mĩitũ na mbatũni cia mĩitũ. Ona Haiti rĩ, na mabũrũri marĩa mothe mathiaga ũguo rĩ, ũguo noguo mambagia, tondũ ta rĩu ũkeyũria atĩrĩrĩ, the ratio ya police officers rĩ against civilians rĩ, bado ĩrĩ thĩ mũno Kenya. It's not as per the UN standards. No rĩu thĩna mũnene nĩ atĩ kaingĩ thirikari ĩna guoya, tondũ thĩna nĩ guoya, kana thirikari ĩtareĩtĩkia rĩ, kana ĩtarenda kũheana space ya andũ kũ-discuss maũndũ ũrĩa marenda rĩ, ũguo nĩguo ĩkaga, ĩkahũthĩra goons na makaheo protection. Tondũ ta rĩu no kĩrora kĩrĩa rĩ, mĩrũrũngano ya Gen Z rĩrĩa yambĩtie 2024 rĩ, yarĩ ya thayũ. Gũtirĩ handũ ũngĩonire atĩ Gen Zs magĩũka na mahiga taũni, kana magĩũka na kĩrĩa na yani makuaga tu maĩ Maĩ na na thimũ, bendera na bendera. na thimũ. But eventually rĩ, thirikari yaremwo nĩ kũma contain rĩ, ũrĩa ĩkire nĩ kũrehe goons, tondũ warehe goons rĩ, nĩ kũhũra andũ, gũtheca andũ na tũhiũ. But I would actually tell the president, tondũ president kĩ katiba rĩ, he is the chairman of the National Security Council, na vice na vice chairman wa National Security Council rĩ, akoragwo kĩrĩa, deputy president. President. Na to ĩyo peke yake, in fact ona Kenya rĩ, ĩyo nĩ ĩrĩa ĩ katiba-inĩ, nĩ kũrĩ committee ĩtagwo National Security Advisory Council. Ĩyo ĩkoragwo ĩ chaired nĩ head of public service. Nĩ marahĩtia mũno, first of all ona nĩ gũ portray Kenya in bad light. Ta rĩu rĩ, mũngiuga atĩ thigari nĩ ĩraandamana na goons rĩ, whether is state sponsored or not rĩ, it means you're unable to govern or to secure andũ aku. And then the worst nĩ rĩrĩ, you are even spending 500 billion a whole financial year gwĩ thigari peke yake. Budget ĩyo nene no gũkĩra ya Burundi, ikona gũkĩra ya Rwanda. 500 billion Kenya shillings, it's a bigger budget than those It's a countries. Big budget. Rĩu ndũngiuga atĩ even after spending all that money rĩ, atĩ you can't tell goons ici rĩ no ũracitũma. Then even the worst thing nĩ gũtua ithuĩ tũrĩ akĩgu kana tũrĩ andũ tũtaremenya, One. atĩ tũtirona atĩ andũ aya rĩ, nĩ thirikari ĩreka atĩa. Ningĩ ona maronania Ĩramahe CCTV. protection. Tondũ rĩu nĩ It's maronania clear. Tondũ njũragia atĩrĩ, wakiri, ngũrani ya mũndũ ũcio ũroneka video-inĩ kana mbica-inĩ cia CCTV na mũjenzi ũrĩa wandĩka post social media-inĩ, ũrĩa rĩngĩ ona nĩ faceless, ndaroneka, no nĩ ekũrutwo nginya rungu rwa rĩrĩ. Aturakwo nginya arutwo. True. No ũyũ ũronekana akĩiya andũ na akĩmahũra rĩ na kũmaterrorize rĩ, ũcio na immunity. Ĩni tondũ rĩu thĩna nĩ rĩrĩ, na nĩ njũĩ nĩ nginya nĩ ũrathomire ngathĩti ya Monday rĩ, one of those papers rĩ, there's a major rape case yekĩkire last year, na kũratuĩka nginya investigation nĩ ciambire kũrũgama tondũ the specialist unit ya DCI rĩ, One. it's busy cracking on who is organizing for next week, if any. Gũtirĩ ũndũ ũngĩreka thaa ici. Aca, maybe It's monitoring and surveillance. Maybe muno makĩenda kũrora nĩ atĩa Gen Z marabanga. No marĩa marahanĩka rĩ, macio matirĩ. Matirenda. So ti atĩ thirikari ndĩrĩ na capacity. It has capacity ya kũmenya no, but of course ĩkĩũĩ nĩyo, the government knows it is, thirikari ũrĩa cikorwo ihana rĩ, tondũ rĩu nĩ ũndũ wĩtagwo statecraft rĩ, thirikari gũtirĩ ũndũ ĩtangĩ stage manage when it is under immense pressure. Ĩtagwo survival. The only problem, survival teno ndĩkoragwo ĩ njega tondũ wa rĩrĩ, wa promote goonism ũguo towards election rĩ, at some point ona wewe thirikari rĩ, you will be overrun by the same goons. Tondũ goons nacio rĩ, they are not trained people, they have no decorum. Na rĩu goons no mĩa rĩu ihanaga ta ngui ĩna rabies, yarũma mũndũ ũmwe, erĩ, atatũ rĩ, aneco mĩũrage rĩ, gũtirĩ ũndũ ũngĩme Ndĩgatiga kũrũma. Ndĩgatiga kũrũma. So some of these goons at some point they will overrun the government. Na rĩu hau nĩho rĩu Haiti yakinyire, tondũ by the time Haiti law and order ya breakdown is because government is totally unable. And you see the number of people who are jobless in the country, andũ aingĩ anini mũno. nĩ aingĩ mũno. Nĩ aingĩ mũno. Na rĩu mũndũ ũcio wamwĩra nĩ ũkũmũhe 1,000 kana 2,000 athiĩ akaũragane rĩ, kana akahũrane rĩ, they will do that. So I believe thirikari ndĩagĩrĩirwo gũ create jobs by promoting goonism. Aca, tondũ gũkũ ta Nairobi rĩ, the issue of goonism nĩ njũru mũno, tondũ also rĩ, most of these goons rĩ, wamonia atĩ he ũrĩa mangĩthiĩ kũhũrana no marĩhe rĩ, they are the ones who become small gangs. Na hingo ciothe tũgĩthiĩ elections rĩ, gwĩ kĩndũ gĩtagwo proliferation of gangs, na nĩ gũkorwo ĩ njũru mũno. And that's why I would urge the president, tondũ nĩwe chairman wa National Security Council rĩ, he shouldn't entertain these things. And then also bũrũri nĩ it appears in very bad light international level ati goons can go to a cathedral na mambie kũhũra kila mũndũ kũu ũguo, na whether nĩ hall kana nĩ kanitha thĩiniĩ is one and the same thing. The moment mũndũ aingĩra compound ya kanitha rĩ, that's a holy place. No kuo ũkona also thirikari nĩ yakorwo very insensitive, because if you're so daring to allow goons mathi kũu rĩ, na andũ arĩa me kũu, they are just discussing the budget that you have read to people na wĩrĩte andũ magĩthome. So I would say this is something we need to be very cautious, but also rĩ, I would also want to challenge andũ a kanitha, especially the leaders a kanitha, because I know those leaders nĩ macemanagia na president. Because during Uhuru's time, unless maybe maticemanagia nao, during our times rĩ, Uhuru used to meet with na leadership ciothe cia makanitha, tondũ nĩ makoragwo mena bodies ciao. Okorwo nĩ Gathoreki nĩ marĩ KCCB, ona Evangelicals nĩ marĩ association yao, all of them, na ona Muslims nĩ metagwo mĩcemanio, the leaders. You see, ti atĩ rĩrĩa PCA yavamiwo rĩ, inyuĩ mwagathoreki mũgakira, tondũ next nĩ inyuĩ. Ti atĩ CK yavamiwo rĩ, inyuĩ a Full Gospel mũgakira. Mũgakira. They also need to be very firm, tondũ also rĩ, when you look at it carefully rĩ, thirikari ĩno rĩ, nĩ ya support mũno nĩ andũ a kanitha. And some point nĩ njugaga atĩrĩrĩ, you also can't fault them, tondũ ũrĩa merĩirwo rĩ, na nĩ magĩtĩkirie rĩ, yarĩ responsibility ya thirikari gwĩka ũrĩa yamerĩ. Wĩkũ fulfill. So to some extent rĩ, kwĩraga andũ a kanitha nĩ mwahĩtirie rĩ, it doesn't help. Koguo no wone also it's an affront against churches, tondũ even if wĩna thĩna na andũ mabundithio ũhoro wĩgiĩ budget rĩ, One. kana wĩna thĩna na Gachagua gũthiĩ kanitha rĩ, why you tear gassing a church, kana ũratũma goons kanitha gwĩka atĩa? And you see broadly harĩa bũrũri ũyũ ũkinyĩte rĩ, you can't muzzle people. Yes, and as I said, ona during our times rĩ, the government doesn't have 55,000, 55 million bullets to deal with all of us here. So the only option rĩrĩ, let people discuss the budget, reke andũ mami criticize, tondũ space ĩyo ndũngĩmĩeheria. Aca, Kenyans, harĩa Kenya ikinyĩte rĩ, space ĩyo ya andũ political rights gũtirĩ hĩndĩ ũgacieheria. No ngiuga nĩ kũhũthĩra ona goons kana ona thigari, you won't succeed on it. So the only option is you calm down, ũthikĩrĩrie andũ ĩ, na ũndigire na mateta mau, tondũ also rĩ, when you are governing rĩ, karĩ nyamũ cia gĩthaka ũra govern atĩ ndũkamathikĩrĩria? And then also rĩ, a country is not a private property ya mũndũ. No, the country belongs to everybody, and so people must have a chance yao ya kudiscuss maũndũ marĩa mothe marenda. But I would urge, let government be responsible, tondũ twenderee ũũ. Next election Gũkorwo gwĩ kũru. Gũkorwo gwĩ kũru tondũ ko Kenya nĩ traffic light, twĩ traffic light inĩ rĩ, kũrĩ green, amber na red. Thaa ici twĩ amber, tũtigĩtie o hanini tũtuĩke red. Na tondũ niĩ ndarĩ ho 2007 rĩ, and then fast forward nginya cira wa international kĩrĩa rĩ, ICC rĩ, International Criminal Court rĩ, I was part of the team ya Uhuru and even later ona Ruto mwenyewe no twamũteithirie. I will tell you, ona ũngĩ trace history ya 2007 rĩ, nĩ possible by a year to election rĩ, most likely thaa ici harĩa tũrĩ rĩ, the tensions are even higher ona gũkĩra hĩndĩ ĩyo ũguo. So kĩndũ gĩtagwo tipping point, na tipping point rĩ, Ona. Trigger ĩkoragwo ĩ kĩndũ kĩnini mũno. And I will give you an example. Tau ta rĩrĩa kwarĩ na 3 weeks ago, rĩrĩa kwarĩ na mĩrũrũngano ya maguta rĩ, and I'll give you example ya Moro tondũ kũu nĩ mũciĩ rĩ, youth ma demonstrate mũthenya wa mbere rĩ, na makĩananga indo rĩ, which is very unfortunate, na no nginya tuge ũrĩa mekĩte wega rĩ. The following day rĩ, kũrĩ andũ amwe a mwena wa Kuresoi mambĩrĩria gũ complain kuga barabara nĩ maremwo nĩ kũingĩra taũni ya Moro, na makiuga rĩu nĩ marakandamizwo, na nĩ ũhoro nginya warehete tension mũno between communities. So just a small flicker nĩ ĩrehaga thĩna. Nĩ ĩrehaga thĩna. Nyanake tu kũhinga barabara rĩ, another community ĩkauga atĩrĩrĩ, nĩ mũragiria tũke Moro town, nĩkuo tũkaga thoko, nĩkuo tũkaga kũgũra indo citũ. So it is so easy to bring havoc in a country, na koguo thirikari no mũhaka ĩkorwo ĩ very careful because tũtirĩ handũ hega, Jeff, tũtirĩ handũ hega. Handũ hega. Na rĩu thĩna nĩ rĩrĩ, thirikari nĩyo ĩratongoria na indiscipline. It's very sad. You see, na rĩu rĩ, ona thirikari ona kono mũingĩ wĩna indiscipline rĩ, nĩ role ya thirikari ya kũ make sure indiscipline ĩyo ndĩrĩ ho. Ĩma. So I would urge also the church leadership, because I know nĩ mena avenue cia to reach out to the president. They also have platform cio cia kanitha rĩ. They need also to unite na mere thirikari enough is enough. Enough is enough. Ũhoro wa kũingĩrĩra kanitha ũtiganwo na Ũtiganwo naguo. Ũtiganwo naguo, tondũ bũrũri rĩ, ũhaukaga ũguo na itherũ. O kahora andũ meroreire. Ĩ, ti atĩ nĩ ndũĩ ũrĩa twĩragwo ndeto ciumaga itherũ-inĩ. Ithe ciumaga itherũ-inĩ, by the way. Noguo bũrũri ũhagũkaga, na ti atĩ nĩ biringi ĩkahuhwo, aca, nĩ Ũgekora atĩ nĩ gauge. mwarikire ũgwati-inĩ Pap. mũtangĩhota kwĩruta. Mũtangĩhota kwĩruta. Thank you so much. Mũthikĩrĩria, ingĩra kũrĩa gwa Cheza Cheza *779# nĩgetha cikĩhanda thaa 5:40 nĩ gũkorwo ngĩheana ciringi ingĩ 20,000. So ingĩra hau nĩgetha we ũkorwo ũrĩ ithabu-inĩ. Ngũria, angĩkorwo ũrenda mbeca nini gũkĩra icio, we ndũkambe kũingĩra. We ũrabatara 20,000, 20,000, ingĩra kũrĩa gwa Cheza Cheza *779# gwa cheza box, ũthiĩ ũcagũre box ĩmwe ya iria ciĩ hau, box inya, igĩrĩ cina mbia, igĩrĩ itirĩ na mbia. We wacagũra ĩmwe ya igĩrĩ iria cina mbia rĩ, no ũgũtũmĩrwo mbeca nĩ Cheza Cheza direct. Na ũngĩcagũra box ĩna mbia, na nĩ njoke kũheana bonus, njĩke draw, rĩtwa rĩaku riume, ngũkuongera ciringi 20,000. We nawe hihi ũgũthiĩ ũguo ũtũngane na box ĩrĩa ĩtarĩ kĩndũ, ta cũcũ ũcio ndahe wa kuma kũrĩa mwena wa Gĩthũrai, mwĩhoko nawe ngũhe kĩbaũ ũtauma nakĩo ũguo ũtukũ waku wagĩrĩre. Wakiri, ndĩrenda tũrore ũhoro wĩgiĩ independence ya judiciary wega. Na to some extent nĩngwenda ningĩ tũrore, angĩkorwo tũtigũkorwo twĩ commit sub judice, tũrore the merits and demerits cia ruling ĩrĩa ĩrĩa Ya Gachagua. ĩgiĩ impeachment ya Gachagua. Na ta ũmũthĩ nĩ nguonete wakiri Danson Omari augĩte Gachagua no athitange maseneta tondũ aheirwo ariwandirwo 50 million nĩ gũtuĩka atĩ kĩhoto gĩake nĩ kĩagararirwo nĩ mbunge ya Senate. Ekuga no athitange maseneta acio, o seneta, o seneta, o seneta, na demand kũrĩhwo milioni ikũmi ikũmi ikũmi. So ekuga hena possibility ĩyo. Na arauga hena avenues nyingĩ Gachagua angĩhota kũrũmĩrĩra. Te twambe tũrore, angĩkorwo tũtigũkorwo tũgĩka kĩndũ gĩtagwo sub judice, yeah. Ũrore demerits na merits cia ruling ĩyo, ũcoke wohithanie na independence ya judiciary, tuone kana twĩ handũ hega ta bũrũri. One, gũcomment ũhoro wĩgiĩ judgment rĩ, ndĩkoragwo ĩ sub judice. The only problem ĩkoragwo An active case. An active case. Na more so wĩ either one party to that case kana ũkoretwo wĩ wakiri wa cira ũcio ũguo. Ũrĩa nguga nĩ atĩ of course the high court nĩ ĩrakĩrutire ruling ĩyo ya Gachagua, judgment ĩyo ũguo, na yarĩ bench of three. Wamĩrora wega mũno ta wakiri rĩ, just subjectively rĩ, na ũhoro ũyũ nĩ twakĩonete o gatene rĩ, you see, Gachagua akĩimpeachwo rĩ, nĩ akĩrwarire. Na arwara rĩ, It is not our business kuga ndarwarire. Ĩĩ. Tondũ twakĩonire Dr. Gĩkonyo rĩ, Nĩ okire na a renowned expert for many years, ona arĩ ndagĩtarĩ wa Mwai Kibaki, the late, yeah. The late Moi president, tondũ nĩ augire nĩ arwarire rĩ, there was no any reason Senate kwenderea na kĩ na Tondũ gũtirĩ process ũndũ ĩyo. ũngĩacenjirie ona korwo korwo mendaga kũmũhagũra the following day, o ũguo maugire noguo mangiugire the following day. Na gũtiakĩ na deadline. Gũtirĩ na Rĩu deadline. gũtirĩ na deadline. No rĩu nona ahagũrirwo ina kangaroo system nĩ igoti rĩrĩa wĩragwo nĩ ta rĩrĩa Simon Makonde rũcinĩ no achanjwo, thaa 4 no erwo ũke before the bench, then by hwainĩ nĩ wĩikirio nja. Koguo ũkona from the onset rĩ, thĩna ũcio nĩ warĩ ho, tondũ ti atĩ kwarĩ na deadline ya gwĩka atĩ nĩ mangĩamũheire chance ambe eke atĩa ahone. But then also secondly rĩ, if you remember very well rĩ, nĩ kwarĩ na mbara nene mũno ya rĩrĩ no wagĩrĩirwo ku appoint bench ĩyo ũguo. Is it the president of is it the Chief Justice, who is also the president of Supreme Court, or the deputy? Or the deputy? Tondũ before hĩndĩ ĩyo rĩ, kĩmawatho he kĩndũ tugaga president. President nĩ atĩ ndũĩ magoti matiagĩrĩirwo gũ contradict judgment yacio. Ta rĩu High Court judges rĩ, they don't contradict each other. Aca. Aca, tondũ nyingĩ no kwage consistency cira fulani, facts ci almost the same, ũtuagwo the same way. Ũtuagwo the same. Ũrĩ nĩ kũgĩa na president ya kuga bench yagĩrĩirwo gũthondekwo no nĩ Chief Justice, Chief Justice. ti deputy. Nona hau hakĩracwo mũno. Na nĩ machallenjire. Na nĩ wachallenjirwo Gĩteanĩrio. ũhoro ũcio, na nginya nĩ achallenjĩte ũhoro wĩgiĩ the quality of those judges or their attitude ũhoro wĩgiĩ cira. Na their relationship na some of the interested parties that are muta speaker. Ĩ, ũhoro ũcio wothe nĩ wachallenjĩtwo. Rĩu ũgakĩona judgment ĩno wamĩthikĩrĩria rĩ, nĩ kĩndũ twĩtaga mechanical judgment. You have forced it ĩingĩrane, na ũngĩforce kĩndũ kĩingĩrane rĩ, gĩtikoragwo gĩ perfect. Aca. Na nĩkĩo ũraigua on one hand rĩ, makauga nĩ angĩaheirwo chance ya gũthikĩrĩrio. On the other hand makauga nĩ impeachirwo properly. What I can tell you nĩ rĩrĩ, the right to be heard rĩ is a fundamental right in court. Ona ũngĩthitangĩrwo for whatever offense rĩ, wĩna kĩhoto wĩna gĩa kĩhoto gĩa gũthikĩrĩrio, na kĩu nĩ kĩhoto gĩa katiba, na kĩu ndũngĩtunywo even under principles tugaga cia natural justice. Rĩu tweherie ũhoro wĩgiĩ igoti kana Senate, ona kĩũmũndũ ndona ithuĩ nĩ twĩragwo Bible nĩ yugaga nĩ tũkanjanjwo. Eh, tondũ no nginya ũthikĩrĩrio, ũheo chance, ũrio nĩkĩ you gĩatũmire explain wĩke ũũ, yourself. wekire ona nona nĩkĩ gĩatũmire. Koguo right ĩyo rĩ, ndũngĩmĩeheria atĩ ũmĩ compensate na mbeca milioni 50 or whatever amount of money. Nĩ tũrĩrona thaa ici rĩ, panel ĩrĩa ĩroraga andũ rĩ, ĩraroraga andũ arĩa moragirwo hingo ya mĩgomo rĩ, kana arĩa matuĩkire injured rĩ, makauga summarily okorwo nĩ ũragĩtwo ũrĩhwo 2.5 million. But you see, the state has no right ya gũkũraga just like that ta mbĩa atĩ nĩ gakũrĩha. So same thing here, judgment ĩyo no njuge ti judgment wamĩrora wega nĩ ũrona ĩno nĩ gũbũcwo ĩbũcĩtwo ĩingĩrane. Ti judgment ũngiuga nĩ well thought out kana nĩ properly grounded. Na niĩ no njuge rĩ ta wakiri atĩrĩrĩ, wamĩona rĩ, yani its character, the smell of the judgment, the shape and the form, it is not a fair judgment at all. And I believe that's why Gachagua araugire nĩ egwĩka atĩa, nĩ ekũ appeal. Nĩ kũ appeal. No rĩu question nĩ rĩrĩ, because you see, you also must be very practical ona appeal rĩ, what are the chances of winning? But you see, the moment you are fixed at the High Court level, the chances also of being fixed at the Court of Appeal is very high. Very high. And it is even worse at Supreme Court. Tondũ ona ũngĩkĩrora mũno, tondũ tũgĩikaraga bũrũri ũyũ rĩ, there's a lot of accusations cia justice system ũkorwo ĩ corrupted kana justice system ũkorwo ĩ very porous or also being political. Tondũ the worst thing also in a country, you see, ũngĩrora the countries that are doing well economically rĩ, there are countries mostly that believes in the rule of law na judiciary is rated, they always have one of the best judiciaries. Na Kenya thaa ici rĩ, the biggest cry tũrĩte atĩ tũtirĩ na majaji. Right now I think majaji nĩ we have excess. Twĩna waingĩ. No bado mathĩna ma delivery of justice no kũingĩha maingĩhaga. Ta rĩu thaa icio no ũthiĩ High Court na wĩrwo hearing ya cira waku nĩ next year mũico kana even 2027, na judges are hired every day nowadays. Judges marahaywo mũno ĩ. Koguo rĩ, I'm not too sure whether ona athi Court of Appeal nĩ egũ succeed, na ti tondũ atĩ ndarĩ na cira. Na no wa succeed, no cira wĩgucie ũhĩtũkwo nĩ mahinda, tondũ hihi we arorete haha 2027. No niĩ na ndirona agĩ succeed, tondũ warora mũno rĩ, kwĩna kĩndũ gĩtagwo bench fixing. Na ndĩrarora mũno rĩu ino cira ũyũ wake rĩ, it's similar na cira ũrĩa twarĩ naguo wa ICC, tondũ twarũaga mũno. Tukambia pre-trial, twametaga pre-trial chamber 1, chamber 1. Tugathi pre-trial chamber 2, nginya tugathi trial chamber. But you see, our facts used to be the same, charges the same, no ya ona Bensouda. Ona mwageria ĩyo yarĩ ya Ocampo. Oh, ya Ona Ocampo. wageria atĩa rĩ, you see, because the system is already fixed against you, twageragi kwĩrica tũkaremwo. Na nä må rahå thä ra avenue iria ciothe Ĩĩ, na ciĩho. hĩndĩ ĩyo rĩ, you have the best lawyers in the world. Same thing ona cira ũyũ wa Gachagua rĩ, One. Ona wĩ first year law student rĩ, gũtirĩ hĩndĩ rĩu ona tũgĩthoma watho, ona ithuĩ nĩ twĩkaga mock judgments, tondũ no nginya ũgĩtest wone kana nĩ ũranyita watho. No, clearly rĩ, it's already rigged against him. Ndirona ũrĩa no ngĩthiĩ Court of Appeal egũ succeed, and to some extent even Supreme Court. So rĩu- Tondũ Ah, ũngĩrora ũkorwo pattern no ĩrĩa mahinda. ĩho mũno ya thirikari rĩ, you can tell Supreme Court he ũkarabati ũrekwo, na nĩkĩo wonaga andũ aya makiuga atĩrĩrĩ, kura no tũkaiya, kura no tũkongerera, na gũtirĩ kũndũ mũgeka. So I would obviously say, even if I was his lawyer rĩ, appealing is important. You never know, you may succeed, tondũ also rĩ, some of the judgments that are done, especially mabũrũri mamwe ta ma Kenya rĩ, nĩ politically convenient judgment. If, for example, by the time arathi Court of Appeal, politics of the day nĩ ira favor cira weherio rĩ, ndĩ no kweherio No kweherio. Keherio, no keherio, kweherio. So No, no rĩu- rĩu haroka kĩũria rĩu kĩa independence ya judiciary. No, it never ought to be like that, asha, because a judicial system should be impartial. Yagĩrĩirwo kũrora the facts on the table regardless of politics of the day, na ĩrehane judgment ya bata, tondũ rĩu problem nĩ rĩrĩ, once wa fix Gachagua rĩ, even in future rĩ, the same trend will happen even to other deputy presidents. And it, no, no, before it has even happened to governors in this country. Koguo ko judiciary no ĩkorwo ĩkĩenda gwĩka cira ũyũ na njĩra njega rĩ, nĩ yagĩrĩirwo kũũrora na njĩra ya ũma, ya waragania. And I'm telling you, tondũ no tũrĩgĩcoka haha mũthenya ũngĩ rĩ, bench ĩrĩa ĩgathondekwo ya Court of Appeal rĩu nyingĩ, majaji mothe gũtirĩ jaji ũtoĩkaine. Gũtirĩ. Kwĩna bench ĩgathondekwo na tũkwĩre ĩno rĩ, Gachagua ona mawakiri mangĩthiĩ na marori 50 ma submissions, Gũtirĩ ũndũ ona gũtirĩ mangĩrehe mũthũngũ rĩ, he nyamũ ĩmwe kuona gũtirĩ kũndũ ĩgathiĩ na mbere, tondũ already the system is rigged against him. So nĩ ta judge ĩkoragwo ĩ predetermined, nĩ mamenyaga agĩkinya hana he harĩa atangĩkinya. Na nĩkĩo rĩu wonaga rĩu judgment ĩyo rĩ, ona jaji we mwenye ya mĩthoma rĩ, ona ũtarĩ wakiri nĩ ũrona he kaũndũ karathiĩ gakora, kana ona one side akauga kĩhoto gĩaku nĩ waimirwo, on the other side akauga ũheo mbeca, because also rĩ, jaji nĩ arenda gwĩ save kũngĩgĩthiĩ appeal rĩ, tondũ ndegũkĩenda, tondũ appeal ĩngĩgĩthiĩ ĩrorwo nĩ andũ objective rĩ, rĩu nĩ megũthomera mũno jaji aya ũguo, mauge judgment Nĩgũpoint out mahĩtia mao. Na megũpoint mahĩtia mamwe, mauge mahĩtia maya nĩ moru mũno. Na ndũĩ kũ nĩ gũcahihicwo mũtihani Ĩĩ, waku. by the way. Rĩu nĩkĩo ũrona rĩu it's like trying to play it safe. We fix the guy, no bado tuge nĩ ahĩtĩirio, no ndakĩhĩtĩirio mũno. Koguo tũmũhe mirioni 50, but of course mirioni 50 rĩ, it can't compensate you Compensate. Weheretio gĩtĩ kĩu kĩa deputy Ona tiga president. rĩu ndarora ngona icio mirioni ta icio 50 rĩ, ndarora mawakiri arĩa arĩ nao othe, korwo nĩ kũmarĩha amarĩha, tiga aingĩ ao marĩ pro bono rĩ, ona matai icio takĩrĩ Ona mbeca. agĩrĩirwo kuongerera mbeca. In fact, mũigana. Agĩrĩirwo kuongerera Itingĩigana, mbeca, by the way. tondũ ũcio nĩ cira mũritũ. Research ĩrĩa ĩkĩtwo nĩ nyingĩ mũno. So but also rĩ, bũrũri ũyũ thĩna waguo nĩ atĩ tũthiaga one step forward, tũgacoka tũgathiĩ two steps backward. So we are not progressing, tondũ in a normal environment rĩ, ndikuona ũrĩa judges, whether one judge or a bench of three, mangĩretĩkanĩria na kuga atĩ Gachagua nĩ impeachirwo properly. To be honest, he was never impeached properly. Ona athuri amwe a mitaa rĩ, they would do better mena cira ta ũcio before them. Na ngwĩciria maũndũ ta macio nĩmo maratũma kũgĩe na trust deficit. Nĩguo. Atĩ andũ ũkona mũndũ ndarehoka rũhonge rwa ũcirithania kana magoti, ũkora andũ nĩmoire watho moko-inĩ mao, nĩ mareka maũndũ which is very bad. Nĩ ũndũ mũũru mũno, tondũ angĩkorwo tũngĩhĩtania na Gordon, tũtingĩhota gũka kũrĩ we wĩ ta jaji ũtũtuithanie rĩ, nĩ tũrona ona tuoka we no nginya rĩngĩ ũkũn fix kana ũfix Na Gordon, nĩkĩo rĩu kũringana na ũrĩa tũwaine. Na nĩkĩo ndona rĩu hau rĩ, we are trending on very slippery grounds, tondũ ta 2007 rĩ, reason ĩrĩa Raila augire matigũthiĩ igoti-inĩ rĩ, although katiba ya hĩndĩ ĩyo rĩ, Ndĩarĩ na provisions ta cia thaa ici cia Supreme Court. Hĩndĩ ĩyo na igoti rĩa mũico rĩa Court of Appeal rĩ, maugire matingĩtĩkia magoti. So citizens mangĩkinya nĩ handũ marauga matigwĩtĩkia magoti rĩ, ĩkoragwo ĩ very dangerous, tondũ people have to take law into their own hands. Na rĩu rĩ, justice ya o mũndũ na formula yake rĩ, ndĩkoragwo ĩ njega for any country, tondũ nĩ raithi mũno andũ moragane, macinane, kana okorwo nĩ ithurano ciĩkwo rĩ, wĩigue rĩu makiuga atĩrĩrĩ, igoti rĩu rĩhana rĩ, tũtingĩrĩtĩkia, tondũ rĩ na ng'ania na ng'ania na ng'ania. Nĩ tũĩ no nĩ ta ABC ũrĩa wonaga thaa ici, ona polls iria wonaga cigĩkwo nĩ some of those companies rĩ, nĩ wonaga andũ makiuga matirĩ na imani na kĩ na IEBC. IEBC. Tondũ IEBC warora commissioners arĩa meho rĩ, ng'ania no uge nĩ wa ng'ania, ũyũ nĩ mũratawe, ũyũ marutaga wĩra hamwe nake, ũyũ nĩ brother in law ya ng'ania. So we are doing very badly as a country, tondũ even if tũtirĩ twakinya handũ ha kuga twĩ perfect rĩ, the signs that nĩ thutha tũracoka at a very high speed rĩ are very clear, na twaga kwĩmenyerera rĩ, which also calls for responsible leadership ya thirikari rĩ, tondũ at the end of the day thirikari nĩyo big brother. Tũtikaga kuga nĩreka ũru. Aca. Aca, no, it's a big brother rĩu rĩ, no nginya tũngũrĩ na gwĩka wega. No nginya Inĩ tũngũrĩ nĩkĩ ithuĩ gwĩka tweka wega. ũru rĩ, Lead by government example. must correct us, Of course. but in the right way. No ndĩgakoragwo atĩ rĩu rĩ, you are correcting us, but you are allowing also others moke mahũre andũ arĩa angĩ. Meke mahĩtia. So I don't know, ũhoro ũcio wa judiciary rĩ, Kenya ndĩra, it's not doing well ũhoro wĩgiĩ judiciary than it ought to be, tondũ ũmenye after all is said and done, the three arms cia thirikari rĩ, executive, judiciary na parliament rĩ, judiciary nĩyo andũ marĩ na mwĩhoko mũno Mũno, mũno, mũingĩ mũno. naguo. Yeah. Na mwĩhoko ũcio nĩ wambĩtie kũgwa thĩ, nĩ wambĩtie kũgwa thĩ. Tau ta mbunge nĩ wonaga rĩu Wetangula rĩu ahanire, ndienda kuga rĩtwa rĩrĩa rĩetagwo nĩ mũndũ ũngĩ, but he plays for the executive 100%. Na ndehithaga. Na ndahithaga. Ndamakaga. And he doesn't even care. Rĩu judiciary nyingĩ yahana ũguo rĩ, it doesn't really look good at all for the country. So we also hoping sanity nĩ kũ prevail Nĩ kũ even prevail. within judiciary itself. Na gwĩci nĩkĩo ũrona wakiri ona kũrĩ na ũkona atongoria kĩũteti nĩ mara undermine court orders. Mũndũ nĩ gũkũrutwo igoti nĩ rĩgũikara thĩ rĩtue riuge ũna ndũgekwo kana ũna wĩkwo, no maka undermine, makaga Na kũrũmĩrĩra. Court orders iria itarahũthĩrwo itaratũmĩrwo nĩ nyingĩ mũno. Tondũ ta rĩu thaa ici rĩ, ũhoro wa Ebola rĩrĩa ndarĩ hantu warĩrĩirie, ũroragire andũ ana, thirikari ĩroragire andũ ana, thigari. Kũrĩa Laikipia. Kũrĩa Laikipia. Nanyuki. Nanyuki. First of all, Ebola ndĩũragĩte mũndũ, no thirikari nĩ yoraga andũ ana. Imagine. Na already kwĩna court order ya kuga ũndũ ndũgathiĩ na mbere. It's not proper at all. Wathi Meru rĩ, thaa ici nĩ kũrathondekwo state lodge kũrĩa Imenti Forest, na kwĩna court order ya kũrũgamia. Order. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, kaĩ mũndũ angĩkoma nyũmba cigana in a night? Ona wĩna nyũmba ya rumu ithano rĩ, you can't sleep in five rooms in a You night. can only sleep in one. Rĩu rĩ, it's only one room. Rĩu rĩ, court order ĩyo nayo ĩgakorwo ĩ defiled. Na ona wathi project cia housing rĩ, there are so many court orders cia kũrũgamia nyũmba citigakwo kũndũ na kũndũ ĩ itirabuatwo. So I don't know, the kind of chaos we have rĩ, ti chaos njega. Na nĩkĩo next election rĩ, we must be very careful as a country, tondũ okorwo thirikari ndĩrabuata court orders thaa ici nyingĩ takĩ, na nĩ rĩenda ĩcagũrwo rĩngĩ rĩ, ĩyagĩcagũrwo rĩngĩ. Ah, rĩu gũkoragwo In fact, ona no wĩigua andũ nginya andũ magĩ suspend katiba. At this rate andũ no masuspend katiba. And you see, Kenya has worked so hard to be a progressive country. Ndũngĩmĩ compare na Uganda, Aca. na Tanzania, na Rwanda, na Rwanda, na but at DRC. this rate rĩ, we must be the laughing stock within the region, tondũ most of the aspirations twarĩ nacio nginya court order ibuatagwo rĩ, itirabuatwo nyingĩ mũno. And then you see some of those court orders rĩ, wacirora mũno rĩ, in fact they harm the citizens more if they are not followed. Koguo ũkona government is not doing well. And you see, president agĩcagũrwo Ruto rĩ, nĩaugire we nĩ arĩbuataga court orders. Na hĩndĩ ĩyo maugaga atĩ Uhuru ndabuataga, ndekaga kĩ, but they don't even bother to follow the same court orders. And those court orders, I'm sure right now nĩ nyingĩ mũno ona ũngĩ compare na cia thirikari cia before. So I would urge also our judiciary, na rĩu hau nĩho wonaga also judiciary ĩgĩfail. If you are not punishing andũ arĩa matarabuata court orders rĩ, then your judgments are in vain, tondũ nĩ tugaga kĩndũ kĩmwe igoti-inĩ rĩ, you see, judgments must never be in vain. Wĩ jaji rĩ, no nginya ũ issue judgment ĩgũbuatwo, na the moment court order yaku ĩtarabuatwo rĩ, punish those people, tondũ ĩtagwo contempt of, Contempt of court. of court. But, unless one day you punish those people who are not following the orders rĩ, tũgũtũra ũguo. Tũtũra ũguo andũ manyararaga matua Na rĩu ma igoti. mwakinyararwo every year mwe judiciary rĩ, then why are you there? So we also need judiciary to bite, tondũ executive is very clear, yo ndĩgũbuata aca. Tareke tũrore rĩrĩ, ũngĩririkanagia mũthikĩrĩria ingĩre kũrĩa gwa *779# nĩgetha ndona tiga ndagĩka 8 nĩgetha ngorwo ngĩheana ciringi icio ngiri ingĩ 20. Ingĩre kũrĩa gwa *779# wĩmathĩre ciringi ici ngiri 20, na wahota kuona in the process ũkĩtũmĩrwo ingĩ kuma kũrĩa gwa Cheza Cheza. Ũcagũre Cheza Box, hau hena box ĩna mathandũkũ mana, mathandũkũ merĩ mena mbia, merĩ matirĩ. Cagũra o ithandũkũ rĩrĩa ũrĩcagũra. Gũkũ ngwĩra gwa Cheza Cheza nĩ ũhotane kana ũhotane, gũtirĩ kũ lose, tondũ waingĩra wage nani nĩkĩo ngũigĩire ciringi ngiri ici 20 ngũtũmĩre thutha wa ndagĩka 8. Ngwenda tũrore kaũndũ kangĩ tũngĩohania na ũhoro ũcio wa watho gũtĩo kwa matua ma magoti na ona nginya independence ya judiciary, ũhoro wĩgiĩ corruption. Corruption ikoretwo ĩ thĩna mũnene mũno gũkũ bũrũri-inĩ. No warora judiciary nĩ playaga a pivotal role harĩ gũtigĩrĩra macira kana andũ arĩa maiyĩte indo cia mũingĩ makinyio, either nĩ matuĩrwo gwatuĩka kana indo ciao nĩ igũgĩcokio, iria maiyĩte nĩ igũcokio kũrĩ mũingĩ. Tũngĩthiĩ ũguo tũrathiĩ judiciary ĩkĩhũthagĩrwo ũru, atĩ nginya court orders itirathĩkĩrwo, nĩ kũrathiĩ gũkagĩa na ũteti ũgakungio kũu ũguo matua-inĩ ta macio rĩ, nĩ tũkahatũrania mbara ya ungumania, wakiri? No tũtingĩtũrania nayo. Judiciary ĩngĩenderea gũthiĩ ũguo rĩ, tũtingĩtũrania nayo, na ona executive bado yo ĩngĩenderea, to tarĩu to mũthĩ rĩ, nĩ muonire he mũthuri ũmwe wa Zimbabwe wĩtagwo Chivayo. Chivayo rĩ, okĩte Kenya, mbica iria tuonete ahũrĩtwo na president Mũthuri maita ũrĩte wega 7. Biũ. Nĩ arĩte ngima biũ. Mũthuri ũrĩte- Nĩ arĩte ngima biũ ĩ. Nĩ mũthuri ũndũrĩtie biũ, ehe. Kũratuĩka nĩ ahetwo tenda ya gũthondeka kĩ? JKIA. JKIA. The last time gwekĩtwo a big revamp ya JKIA, 1972. Of course twagĩrĩirwo to expand airport, tondũ we need to handle more passengers. Ta rĩu thaa ici rĩ, Rwanda yarĩkia yayo rĩ, nĩ megũkorwo ĩ njega ona gũkĩra itũ. And you see, we generate a lot of revenue through airport By the way. Na visitor arĩa mokaga Kenya rĩ, kana rĩu Kenya nĩ gateway ya East Africa, rĩu ona arĩa mageraga gũkũ nĩ aingĩ mũno. Kũratuĩka nĩ ahetwo tender ĩyo ũguo for almost 375 billion, kũringana na ũrĩa ngathĩti irauga, na nginya LSK nĩ ĩraraisire issue ĩyo ũguo. Rĩrĩa Adani maraheagwo wĩra ũcio rĩ, airport ĩyo kũratuĩka ĩgũthondekwo na 185 billion. 185. 185. Adani yarĩ 185 billion, 1.85 US dollars. Nona thaa ici rĩu ithiĩte nginya Ĩrorete ngiri kĩrĩa- 375 bilioni billion. 400. Ũkarigwo, first of all rĩ, wĩra wa this nature rĩ, gũtirĩ handũ wa advertisewo nĩ mũndũ. We are not even aware of any private partnership Ndonire Kanjama ĩkĩtwo. akĩraise. Nothing. Na rĩu tondũ atũrĩte na president rĩ, I mean, your guess is as good as mine. Aheo wĩra ũcio tondũ nĩ mũrata wake. First of all rĩ, why give him that job? Tondũ one, we mwenyewe rĩ, ndoĩkaine gũkorwo ena expertise ya gũthondeka airports. Aca. Then also warora history yake kũrĩa ko Zimbabwe rĩ, na nginya South Africa rĩ, nĩ akoretwo na macira maingĩ Ena mũno ma macira maingĩ. corruption. Rĩu ũgakĩona, you see, the executive, no nginya refer kwĩ executive rĩ, it's the big brother in the country. Koguo ĩngĩaga gũkorwo ndĩratongoria na kũrũa mbara ĩgiĩ corruption rĩ, gũtirĩ hĩndĩ mbara ĩyo ĩngĩ succeed, tondũ first of all rĩ, EACC rĩ, it's a body which is independent, but also rĩ, it's a body which must be pushed by executive to do the right job. Koko kaingĩ nĩ thimũ ihũragwo nĩ executive ya kũrũgamia cira rĩ, kana macira rĩu no ũthitangĩrwo tondũ wĩ wa opposition, wĩ wa thirikari ndũngĩthitangwo rĩ, then it becomes difficult to do anything before we even talk about judiciary, tondũ executive has a role, tondũ if you just wake up, give a tender, mũndũ ũrĩa ũraheo ndarĩ na capacity, this problem ndĩngĩgĩthira ĩ. So as a country, at one point we must ask ourselves, are we ready to continue with the country the way it is? Tondũ nĩkĩo ona ngũkwĩraga ũhoro wĩgiĩ budget rĩ, 4.8 trillion. Ũngĩcithuthuria wega na ndurumeni rĩ, no cigue up to 3.5 trillion, cause like 1 trillion is just budgeted corruption. Yũragĩra kũu ũguo. Ĩĩ. Andũ mekĩte mathabu mao kũrĩa. Na rĩu kaingĩ orĩra ũguo rĩ, development budget rĩ, ĩrĩa ĩhũ thaa ici rĩ, it's supposed to be 750 billion. Ĩyo nĩ affectagwo tondũ no mostly rĩ, andũ maheagwo mbeca sector ĩrĩa andũ marenda gũthondeka mbeca, na icio iheanagwo ihenya ihenya mũno. Na rĩu kaingĩ rĩ, kĩrĩa ũrĩa gĩtũmaga gũkorwo kwĩna pending bills nĩ tondũ budget ndũĩ no merirĩria. No matanya. Nĩ matanya mwaga gũ collect revenue ya kũigana rĩ, na tũtingĩ collect ya kũigana rĩ, nona rĩu indo iria cirathiĩ kũrĩo nĩ andũ icio nĩcio iheagwo mbeca quickly, na nĩkĩo na pending bills ikoragwo ciĩkuo bũrũri. To ta rĩu ona bũrũri rĩ, pending bills iria ciĩkuo thaa ici kũratuĩka nĩ cia 235 billion. Icio nĩ iria certified kũrĩhwo. Certified. He mbeca icio rĩ, arĩa marĩhirwo rĩ, nĩ arĩa me mabarabara-inĩ peke yake, because those are big contracts at 80 billion. Andũ aya mbeca nini rĩ, supply cia 500,000, 1 million matirĩ marĩhwo. Matirĩ marĩhwo. And you see, partly rĩ, ũhoro ũcio wa pending bill rĩ, there was a conversation which was very unfortunate, atĩ gĩkũũ nĩkĩo kĩingĩ biacara-inĩ icio, nĩkĩo kĩngĩ gĩtarĩ kĩrĩhe na nĩ kĩrahũra thirikari, koguo kĩambe gĩikare ka kĩambe gĩikare kando. That's why most of those things have not been sorted out. So I think at some point Kenya rĩ, ũrĩa twahanĩte 2002 gĩbua kĩa cinda rĩ, hĩndĩ ĩyo nginya mũthigari nĩ anyitagwo nĩ gwĩtia mbeca barabara-inĩ rĩ, as citizens ndũngiuga responsibility nĩ ya thirikari peke yake. Yes, government mũndũ must lead, but at some point rĩ, rĩrĩa tugaga nĩ tũrenda mabadiliko rĩ, we really have to push hard, tondũ corruption nĩ kũrĩ na bũrũri na muone nginya ibandĩ, nginya passport, andũ no mbeca mararĩa, na wendia passport kana ID rĩ, it will bring problem. Na nĩkĩo wonaga ta rĩu tona hingo ya Uhuru rĩ, nĩ twarehete kĩndũ gĩtagwo Huduma Number. In fact, ndarĩ chairman wa committee ya watho wa nyamũ ĩyo ũguo. The whole idea was waheo unique number from birth to death, ndĩngĩcenjio. Na kaingĩ ona nyamũ icio wĩiguaga makiuga atĩ nĩ twekaga vetting border communities rĩ, the reason is always simple. Border communities rĩ, na to North Eastern peke yake andũ meciragia, ta rĩu ona wathi Western rĩ, Busia. we share border Busia na na Uganda. Uganda, ĩĩ. Na most Ugandans mendaga kuenrolwo Kenya tondũ hĩndĩ ĩyo NHIF nĩ yarĩ functional, kana tondũ wa mathomo ma burĩ. Ona Tanzania rĩ, mwena wa Namanga rĩ, many Masais also, they all also want to acquire citizenship ya Kenya tondũ wa indo iria cia burĩ cikoragwo ci Kenya. Rĩu problem wakorwo nĩ rĩrĩ, rĩu ta hĩndĩ ĩyo nĩ wathiaga handũ ũka realize mũndũ nĩ wa mĩaka 18, mũirĩtu nĩ wa mĩaka 18, no kũratuĩka ena ciana ithathatũ. Is that possible? No, it used to be it used to be it used to be Rĩu nĩkĩo twa introducaga system ĩyo ũguo, tondũ rĩrĩa mekaga nĩ rĩrĩ, we wĩ mũirĩtu, ũheagwo mbeca nĩ andũ me cumarĩ, uge mwana fulani nĩ waku ũguo ũguo, na ndũĩ tondũ wa mbeca nĩ megwĩtĩkĩra. Rĩu rĩ, this time round rĩ, the floodgate is open. By the way, ndaiguĩte argument ĩyo handũ hangĩ. No, it's a true argument. Ndaigua atĩrĩrĩ, ona ĩkoretwo ĩ easy mũno, tondũ ũngĩrora marĩtwa ma aithĩramu na the Somalis, maingĩ nĩ mahananaga. Hassan, Omar, Nĩguo, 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 So nĩguo. nĩ ũkuona mũndũ ũmwe wĩtagwo, for example, tuge ta Hassan, ena ciana ta 100 na ndũngiuga ti ciake, tondũ marĩtwa nĩ mathiaga makahanana. True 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 So Rĩu nĩkĩo ũrona hena thĩna, tondũ wa rĩrĩ, you see, twakinya nĩ nginya nĩ tũrendia ID na passport rĩ, and you see ũrĩa thirikari ĩno yekire nĩ rĩrĩ, maingĩra ũguo rĩ, ta rĩu by the time Uhuru aumire obici rĩ, twarehete kandi nyingĩ mũno kũrĩa government printer. In fact, thirikari ĩyo nĩ yagũrĩte new machines cia gũprintaga kandi icio ũguo. Icio Huduma. Huduma card. Card. Rĩu ũrĩa mekire no Twarutithirie gũcenjia wĩra mũru mũno wa gũkua bathi NHIF ciothe. To twendaga gũcicollapse ciothe tũgĩkĩrwo into tũkĩingĩria one. mabomu. Twacicollapsaga into one so that namba ĩyo nĩyo ũkũhũthĩra in every transaction you're doing. Kana nĩ thibitarĩ, ndũrahitaji nyingĩ sha number. Aca. Kana nĩ driving license, nayo driving license. So we wanted to collapse everything under one number. Na namba ĩyo wĩnayo rĩ, waciarwo mũthĩ rĩ, ndũngĩũkĩra after 18 years, tondũ nĩ ũthiaga kũndũ kũmwe ũkacitũkia mũndũ nginya na mĩaka 20 na arauga ndaratuĩka registered. No wĩna Huduma Number to be issued at birth rĩ, the idea was once issued at birth rĩ, Nginya death certificate yaku namba ĩyo noyo ĩgakorwo ĩho. Rĩu thaa ici corruption ĩyo rĩ, nginya ya kwendia rĩu ID na passport rĩ, is one of the most ugly thing you can do. Na rũgano rũu ti atĩ nĩ ũndũ ũtarĩ wonekana Kenya. Ona 1992 rĩrĩa Moi aciragũraga gũcinda rĩ, that's the same thing that happened. Border ĩkahingũrwo, allow everybody atuĩke registered. No twage gũ feel effect ũmũthĩ, but I can tell you very soon no tũrĩ feel effect icio cia gwĩtĩkĩra border ĩkorwo ĩ porous ũguo. And I know, wĩ mũkenya rĩ, tũtirauga atĩ kabira yothe ndĩkaheo ID kana ĩhatĩrĩrio ĩ, but also is also true that hena deliberate efforts cia gwĩka atĩ cia kũhe andũ ID na ti a Kenya. Na thĩna ũcio bado ona ũrĩ okuo even internally. Rĩu nĩ ũraigua Ol Kalou kũrĩa andũ marendia ID, ona wathi moro tondũ ndaigua kwĩna empowerment programs, nĩ kũratuĩka hena ũkũrũ ũrekwo wa IDs. So we must be so vigilant as a country, tondũ at the end of the day, election cia next year rĩ is a do or die in this way. For government is a do or die to continue in office, tondũ for them nĩ self preservation. Nĩguo nĩ ũhoro. Ngima nĩ nene biũ, mendo mendelee gwĩka atĩa, kũmĩrĩa. Wĩra But also for citizens it is also a do or die, because they also want a functional government. Nĩ marenda thirikari gũ create mawĩra kwĩ andũ, nĩ marenda health system functional, nĩ marenda barabara functional. So you see, we are at a very critical juncture. Government is pulling in a different direction from the people. No rĩu thirikari rĩ nĩ ĩrĩ kĩndũ gĩtagwo hard power. Rĩu ũrĩa thirikari ĩreka rĩ nĩ kũ deploy hard power instead of soft power. Na soft power nĩ rĩrĩ, aria na andũ. No igua ona thaa ici ingĩaria na andũ rĩ, ĩkũmĩra nĩ kĩĩ na kĩĩ ĩkĩte, and because is minimal to show, the only option is deploying hard power. Na rĩu hard power nĩ goons, thigari igaterrorize andũ. But also rĩ, all empires rĩ, ona ihana atĩa rĩ, they normally fall at some point. Na ũrĩa ndĩrona rĩ, this government has been lucky, tondũ na 2024 rĩ, Gen Z only decided to give government a chance. Otherwise was so determined muno muno muno. Na waheo chance rĩ, mĩhũthĩre na njĩra njega, but this government does not use that chance in a proper way. Ndĩrahũthĩra. Thĩna ketũgũtikĩria hanini, heane ciringi 20,000, tũgũcokereria thutha wa ndagĩka cigana ũna. Ona meterere nĩkwe matingĩgwa, tondũ Ngai ũrĩa nĩhoyaga ma nĩ mũnene, tondũ arutire Isiraeli kuma Misiri, na nĩnjũĩ nĩkũruta. Hajawahi ni sare hata kukiwa genje aje, atashinda hata nikishindwa na mambo. Hajawahi ni sare hata kukiwa genje aje, atashinda hata nikishindwa na mambo. Ajai change leo, jana na tomorrow. Shahidi shugali chumvi na tudoro sana, nipa plenty aje sa toboro na shingo shingo ni togoro from mabati na invest uogoro. Nimelearn so much and I am willing zaidi, hata swimo shallow bado huzama pia uko by my side. I mean, who shall I fear? False prophets wanauza, nasikia nasikia wanaguza mabea. Hey, hey. Mungu bana, tafadhali nipe nguvu sana. Ona meterere nĩkwe matingĩgwa, tondũ Ngai ũrĩa nĩhoyaga ma nĩ mũnene, tondũ arutire Isiraeli kuma Misiri, na niĩ nĩnjũĩ nĩekũnduta na cio siri. Hajawahi ni sare hata kukiwa genje aje, atashinda hata nikishindwa na mambo. Hajawahi ni sare hata kukiwa genje aje, atashinda hata nikishindwa na mambo. Just sema tafikisha kama posta. Reason behind me na daily nina prosper. Tokea leo nataka convo na wewe. Nimezungukwa na mabonzo na mwewe. I'm sorry, sijaingia church in a minute. Ay, when you church na amini excuse tu ni ukweli and a minute. Jikoni was empty, sufuria haikolea, tumbo empty, tulidoze na matears. I mean, sai tuna cheers. God is good, tunaikula na mapears, ah, na mastingo za bonus. I was tainted na mashimo ka donut. I'm sorry nishai kudoubt ka Thomas was bad. I mean, sai nimepona na benkiko umeseti makoma. Ona meterere nĩkwe matingĩgwa, tondũ Ngai ũrĩa Aya. Hello. Hello. Kwerwo atia? Ndĩ mwega mũno. Nũ ũyũ? Nĩ ndĩronania marĩtwa wega. Ndĩraruta marĩtwa no namba 0722 ĩkarĩkia na 615. Ũyũ nĩ patron James Mũrĩithi wa Kang'ara. Atĩa atĩa? Doctor. Yeah? James Mũrĩithi wa Kang'ara. Atĩrĩrĩ. Hey. Kawe kũingĩra gwa cheza cheza? Yini the star Ehe. 779 Ehe. hash. Atĩrĩ patroni. Patron gwakĩaga gũgĩikara na kĩrĩa ona niĩ ndĩgĩkomaga tene niĩ. Atĩrĩrĩ. Rĩu nĩwe warĩa nĩwe ndatũmĩra 2,000. Tarora thimũ yaku. Nĩwandũmĩra kĩbaũ? Tarora thimũ yaku oro rĩu oro ũguo tũraria ũnjĩre. Yambĩrĩria na 0722 ĩkarĩkia na 615. Ũcio nĩ mwana Mũnga. Ĩĩ nĩ akĩrĩ bwana Mũnga. Thai mũthuri. Ĩĩ mũthuri thai. Kĩrorũ Manyambo. Kĩrorũ Manyambo. Kĩama kĩrotherema mũthuri. Nĩguo nĩguo. Atĩrĩrĩ ta reke ndore. Tarora thimũ o tũkĩaragia. Rĩu ta patron ndĩngĩaga gũkorwo nĩndĩraingĩra kũu ĩ. Na ndona ũthakĩte maita maingĩ. Niĩ thakĩte thakaga maingĩ tondũ nyendaga gũ support. Nĩũĩ niĩ ndĩkomaga kinya mũgakoma. Ai ai nĩ wangenia mũno. Na kĩroko njoke ndĩmũrokerie kiugo. Ĩĩ kiugo rũcinĩ rwa tene hĩndĩ ya gũthererũka. Niĩ ngoragwo kuo ona mbura yakĩambĩrĩria kuura. Ehe. Kĩrĩnyaga. Aya. Wa mbura mbura na mbura yambĩrĩria. Ĩĩ we wĩ mũrathime wĩ mũrathime. Tamba ũ confirm kana 20,000 nĩ ciaingĩra thimũ-inĩ yaku. Mũthuri thai. Ĩĩ thai. Nĩ ũkũhota kũrora tũkĩaragia? Ĩĩ ni mũno. Ah ndũkĩrore. Ah ndũkĩrore ndũkĩrore. Yakwa thimũ nĩ iPhone. Ĩĩ na CEO waku ona akĩrĩ haha executive director. Ũgeithie CEO waku executive director wa kĩama gĩaku kĩa Jubilee. Wakiri Dan Mwangi. Oh ndĩramũthikĩrĩria mũkĩaria. Ah good. Ona ndĩrakĩenda moke mabingũre wabici yakwa. Nĩ megũka very soon. Ĩĩ ndĩrakĩenda moke mabingũre. Ya nĩ araigua. Ĩĩ. Friday. Ibo ibo. Ah mũthike. Oh ciĩho. Ciĩho. 20,000. Ĩĩ kĩbaũ ũguo kĩiyũrĩte. Ĩĩ wĩ mũrathime patron. Ĩĩ hĩ. Thai mũthuri. Ah mũthuri thai. Mwana Mũnga no ngaithĩrie. No no na kĩrĩa ĩ. Ehe. Niĩ. Ĩĩ. Niĩ ndacoka na thutha. Ah we ndona wĩ witũ. We rĩ. Na ndĩkomaga tene ngomaga kinya wa rĩrĩa ũrĩ rĩrĩa ũrĩtĩkia ĩ. Ĩĩ. Rĩrĩa ngomaga. Ah nĩ wangenia mũno. Tamba ũgeithie. Na kĩroko ngokĩra thaa 10. Ehe. Tondũ wa kiugo. Nĩ wĩkaga wega mũno nĩ tũkwendete. Geithia wakiri Dan Mwangi. Nĩ biũ na njĩre andũ atĩrĩrĩ othe. Ĩĩ. Macambĩki mothe. Aha. Nĩ maingĩre. Ĩĩ. Cheza cheza. Kũrĩa gwa cheza cheza star 779 hash. Ĩĩ. Na Inoro ĩthereme. Aya ĩmeni ĩmeni. Na maingĩre ma star Ehe. 779 hash. Ehe. Mũndũ aingĩra akore akore box. Mhm. We mutia number 1. Ĩĩ. Ucoke ũkore na kwĩna number 1, number 2, Ehe. number 3, Ehe. number 4. Ĩĩ. Bibinya. Ehe. Ũrenda number 1 kana number 2. Box ĩrĩa ũkũbingũra ĩ. Ĩĩ. Ona waga kũrĩa ĩ. Ehe. Ũmenye Ehe. bonus Ĩĩ. ũkoraga mũnga akiuma ba Ĩĩ. kĩroko Ehe. wa kiro wa Daudi wa Karura menakĩo. Ĩĩ. Tũke Jeff enakĩo. Mhm. Tũke Mũturi wa Mũirũ. Mũturi wa Mũirũ nake nĩ aheanaga mena ribari mũgĩkũnjo. Ĩĩ. Tũke ũrĩa namo mokaga na mokaga Jeff auma ĩ. Ehe. Jeff ũmwe nĩ wa Karĩndĩ na Kamonde nĩo maingĩraga. Wa Karĩndĩ na Kamonde matigĩkuo. Ĩĩ. Nake wa Mũirũ ndagĩkuo. Ĩĩ. Tũgoka twambĩrĩirie. Nĩguo nĩguo. Inoro rĩrĩa rĩratigia. Thengiũ thengiũ mũno thengiũ mũno patron nĩ twakena mũno. Na ndakena angĩkorwo nĩ ndagwĩrwo nĩ mũtĩ Nĩwe wagũrwo nĩ bonathi ya ciringi ngiri 20. Ũngĩka atĩ Ngai ndangĩaga gũgwĩka atĩ. Na ndona ũthakĩte maita maingĩ, nĩ kuonania we ũthakaga o mũthenya o mũthenya, o show o show nĩ ũthakaga. O mũthenya niĩ ndĩkaga gũthaka. Ĩĩ. Nake Ngai ũngĩka atĩ nake Ngai agagwĩka atĩ. Ĩtiguo agagwĩka atĩ toguo agwĩka atĩ. Ndani ũmũthĩ ũrenjĩkĩte atĩ. Ĩĩ, Noguo njĩkĩte atĩa. Ĩĩ, na wĩ mũnyaka, wĩ mũnyaka baba witũ. Nĩndakena mũno kũigua nĩ cioka kũrĩ we. Nĩ thai mũthuri. Thengiũ mũno na ũgĩe na ũtukũ mwega. Kĩrũme nyambo na cheza cheza. Ĩĩ. Ĩthereme. Asante sana. Na Inoro rĩrũmie tũrũmie nyambo, kĩrũmie nyambo. Nĩguo nĩguo. Thai mũthuri. Thengiũ, thengiũ mũno. Raria wega na ũgeithie nyina Mũnga wakinya. Ngũmũgeithie mũno. Na twĩna Gordon haha mũgeithie. Ĩ? Twĩna Gordon haha. Ĩ. Ĩ. Ĩ chairman, Aya. kũrwo atĩa? Nĩ kwega mũno. No ngeithi ndiuma na ũru, no wageithio nĩ CEO waku arĩ haha, Dan Mwangi. Ah, Dan. Chairman, kwana atĩa? Tũtiragĩtindie nawe wabici kũrĩa. Ĩ, tũrarĩ nawe ira. Tũtirakĩrĩ nawe kũrĩa headquarter ira. Machairman twagĩtwĩtĩte machairman mothe ma 47 county. Na nĩtũrakenire mũno ĩ. Na tũragĩkira wega na ũratũhe ũhoro, ũratũhe ũhoro mwega. Asante, asante. Rĩu mwangĩka atĩ mwangĩhĩtũkia Friday, ndũgakĩnjĩra rũciũ. Amacio nĩngakwĩra rũciũ. Gũkũ matigũkiuga nĩ corruption. Ũmũthĩ ndũĩ we nĩwe wacinda na ndĩ gũkũ studio ũmũthĩ. Nawe wĩ chairman wakwa. Ĩĩ, ona inyuĩ mwĩna mũnyaka mũno andũ a Jubilee. Eh. Ndwangĩona niĩ ndĩ ndaciario mũthenya wa mũnyaka, niĩ ndĩkorwo na mĩtino. Ĩĩ. Nĩ thai mũthuri, thank you. Thai, ũgĩe na ũtukũ mwega. My director, ndakena Asante. na gũkorwo na mũnga nĩ ngũthikĩrĩirie, nyambĩrĩrie gũkũthikĩrĩria kuma rĩrĩa waingĩrire. Thank you mũno. Na nguma aba warĩkia. Ĩĩ, tauga ũhoro. Na ũrĩre andũ Jubilee nĩyo ĩratigia. Ah, hatirĩ ũndũ ũngĩ. Na Dr. Matiang'i. Asante. Haya, asante sana. Thai. Thank you, thank you. Atĩrĩrĩ. It's an interesting coincidence. Chairman. Tũrarĩ nake ira. Na by the ndĩrakwĩra way. nyamũ ya cheza ĩronania athakĩte maita maingĩ mũno. Eh. Wandi nĩ maita magana. Ona line up yothe ngĩma. Atũrĩte athaka, o Eh, show nĩ it's a athaka, o very show nĩ good athaka. man, by the way. Tũrarĩ nake ira. Ah, yeah, yeah, yeah. Iva most likely Hey. tũgathiĩ kũhingũra obici Kirinyaga Friday. Friday ya next week. Yeah, this week, this week. Oh, this week. Nĩngamweria rũciũ. Eh. Oh, okay. Eh, eh. Nĩguo mwakĩte wabici thaka mũno kũu. Mũno mũno mũno. Aha. But nĩ mũthuri wĩrutagĩra mũno Mũthuri mũno. mwĩheani Very mũno, mũno, mũno. industrious. Gwĩciria nokĩo Ngai akiuga ithiĩ kũrĩ we tondũ Kabisa. Nĩ mũhũthĩri indo ciake mũno Mũno. akerutĩra Nginya kĩama-inĩ rĩ. maũndũ-inĩ mothe nginya ma mũingĩ. Completely mothe. Mũthuri Wa. mwega. Mũthuri Ah, na mwega. Ngai wakĩmũcokeria gatata ka iria ahũthagĩra. Kabisa. Tondũ nĩ mũhũthĩri biũ. Kabisa, nĩ mũthuri Good. mwega. Gordon, Ĩĩ. take over. Wakiri. Ngũragia kana hihi nĩ wonete ka Consumer Federation of Kenya nĩ ĩgũthiĩte igoti-inĩ nĩ ũndũ wa gũkĩgeria gũkĩgiria maũndũ mamwe marakĩhĩtũkirio thĩinĩ wa finance bill na maũndũ megiĩ ũhoro wĩgiĩ gũtũmanĩra mbia scrap metals na maũndũ ta mau. Wĩna comment ĩgiĩ ũhoro ũcio? One of course, Kofek rĩ nĩ ĩkĩte wega nĩ gũthiĩ igoti-inĩ tondũ nĩ wega ona mũndũ gũthiĩ igoti-inĩ handũ ha gũthiĩ gũikia mahiga kana kũhũrana street-inĩ. No rĩ ingiuga nĩ atĩ finance bill tondũ ĩgatuĩka rũciũ nĩguo ĩgacoka mbunge rĩ, tondũ igoti rĩtinakĩrũgamia endelee kũ discuss rĩ, kaingĩ nĩ ĩkoragwo ĩ hinya mũno igoti rĩrũgamie process ĩrathiĩ na mbere. Mostly ĩgweterera process ya mbere ĩke. Ũguo nĩguo kaingĩ magoti mekaga. Tondũ ningĩ nĩwamenya no wega gũkĩhe judiciary, judiciary ĩgakĩhe parliament kahinda kao. So I am not too sure kana nĩ megũ succeed between ũmũthĩ na rũciũ, tondũ anyway ona magoti matinauga ũndũ ũmũthĩ. No no wega gũthiĩ igoti-inĩ kũregana na bill ĩyo ũguo, tondũ bill ĩyo ti njega, tondũ ũrĩa marauga yahĩtũkio ũrĩa ĩhana rĩ, especially gũtũma mbeca nĩ gũgũthiĩ igũrũ mũno, na nĩ iria ona gũtarĩ in the first place. Kana okorwo nĩ scrap metal rĩ, the moment arĩa mandĩra na scrap metal mongererwo magoti rĩ, ũruti wa wĩra nĩ ũgũkorwo wĩ mũritũ mũno. Koguo no njuge rũciũ, na no ngugire earlier rĩ, ambunge mathiĩ mbunge matongoretio nĩ chairman na nĩ mũmbunge wa Moro. Gũtirĩ handũ njiguĩte andũ a Moro makiuga billion nĩ njega nao, na to Moro in the 290 constituencies rĩ, andũ ti akenu nĩ bill ĩyo ũguo. Na rĩu problem nĩ rĩrĩ, kũhũthagĩra kibua rĩ, kana parliament gwĩkaga ũrĩa executive ĩrenda rĩ, no matũre mahotaga macio mothe, No in the igoti rĩa public opinion kana harĩa ballot nĩ next year rĩ, ndikuona makahota, tondũ thĩna ũkoragwo nĩ rĩrĩ, majoritarian, it doesn't mean every time majorities are right. Ti atĩ tondũ nĩ aingĩ mũno rĩ, they are right. Aca, sometimes minorities, na nĩ ho rĩu andũ mũingĩ ũkĩrĩ rĩ, although they are the larger rĩ, they are also right to say bill ndĩagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩhatĩrĩria mũingĩ, tondũ bũrũri ũyũ nĩ wa kila mũndũ. Koguo ti wega atĩ ũke ũtũhatĩke biũ nĩguo recurrent expenditure yanyu ya mandathi na mĩcara ĩthiĩ igũrũ at the expense ya mũingĩ. Ti wega ona hanini. Okay. Hena kaũndũ kangĩ ngũiguĩte, na ngũiguĩte to gũkahutĩtio hanini, kegiĩ ũhoro wa macira. Macira gũikaraga mũno igoti-inĩ, mũkĩhutĩtie ma thirikari na maya marakĩhutia thirikari. Ĩ ũhoro wĩgiĩ macira ma mũingĩ rĩ, macira manini manini rĩ, judiciary no gũthiĩ na mbere rathiĩ na mbere na kuongererwo budget na maũndũ macio mothe. Nĩkĩ gĩtũmaga macira ma mũingĩ no kũrandĩkwo majaji, maũndũ mau mothe magatiki ihinda iraya, ona tũtekũrora macira megiĩ thirikari? To mo no magĩkorwo mapoliticizĩtwo hihi, no maya ma mũingĩ nĩkĩ gĩtũmaga matiki ihinda iraya? Problem nĩ almost similar, atĩ judiciary rĩ, ĩna kĩndũ ingiuga nĩ inefficiencies nyingĩ mũno, na mũno ikosagwo nĩ Chief Justice kwaga firmness, tondũ Chief Justice nĩwe chairman wa Judicial Service Commission. Na kaingĩ andũ ma complain ũhoro wĩgiĩ macira gũthiĩ kahora rĩ, kaingĩ nĩ wonaga makĩenda ku excuse majaji kana magistrate, makauga mena mawĩra maingĩ mũno. No na twa recruit more and more rĩ, bado nĩrona hati ũndũ ũracenjia. So there is every reason, na nĩkĩo wonaga kaingĩ ũrĩa wonaga mũthuri ũyũ gwĩtwo Nelson Havi akĩaria rĩ, ũhoro wĩgiĩ judiciary rĩ, kana ona Ahmed Nasir rĩ, you may like them or not, but they have a point that judicial system nĩ ĩkoretwo ĩ slow, no na yongererwo mbeca bado ĩgakorwo ĩ slow. But also rĩ, ti atĩ nĩ ĩkĩhetwo mbeca cia kũigana, tondũ is also even very weird, thaa ici judiciary ndĩraheo mbeca nyingĩ gũkĩra parliament, na judiciary ĩ bũrũri mũgima, Moyale, Lamu, kila kũndũ. No ti wega nyingĩ yongererwo rĩ, andũ matirona corresponding benefit. Ndĩagĩrĩirwo gũkorwo tu ĩkĩongererwo na tũtirona benefit, na koguo nĩ wega bado andũ makĩ make sure ona judiciary nĩ ya pushwo ĩ reform, tondũ magoti marĩa metagwo small claims courts rĩ, magĩrĩirwo gũkaga gũteithia kũdeal na macira ma mbeca cia below 1 million. Nĩ magĩteithĩtie ku unlock tũcira tũtũ tũnini tũnini, no bado he macira maraikara mũno igoti-inĩ na mũingĩ nĩ ũraumia mũno. Na koguo no nyende gũkiuga ona mũingĩ rĩ, nĩ ũhatĩrĩirio mũno nĩ judiciary, so judiciary also needs to up its game. Hena kĩũria nguonete kĩgiĩ andũ aya mararĩhwo kũrĩa magoti-inĩ, andũ aya mararĩhwo nĩ ũndũ wĩgiĩ andũ aya a maandamano, andũ aya makĩkuire kũrĩa thirika kũrĩa maandamano-inĩ ma mwaka mũhĩtũku, na orĩ tũrorete anniversary. Ũkĩrora atmosphere ya bũrũri ũrĩa ĩikaire, ũkĩrora nĩ hĩndĩ finance bill ĩkirie gũthomwo, budget nĩyo nĩ yambĩtie kũrehe ciũria, goons nĩ ciambĩrĩirie gũka, nĩ ũkuona hihi tondũ ũcio gũcoka gwĩcokera rĩngĩ wĩgiĩ mĩrũrũngano ihinda rĩrĩ? Mĩrũrũngano ndikuona ũrĩa ĩngĩtiga. Gordon, ndikĩrĩ prophet of doom, but I'm also very practical, tondũ as long as thirikari no ĩrahatĩrĩria andũ rĩ, people must express themselves, na katiba nĩ ĩtĩkĩrĩtie mĩrũrũngano. Ona problem ĩkoretwo rĩu thirikari nĩ ĩrarũrũngana, na kũrũrũngana gwa thirikari no kana goons kũhũra andũ, tondũ rĩu rĩ, mũingĩ uga nĩ warũrũngana rĩ, no thirikari ĩkarũrũngana through goons. Mĩrũrũngano ndĩngĩthira, tondũ I mean, ona US, ona Britain, andũ no marũrũnganaga, but the difference ĩkoragwo nĩ ũrĩa thirikari ĩra manage mĩrũrũngano. The only problem would be maica ma mũndũ ti worth 2.5 million. Ũcio nĩ ũndũ wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ very clear. Na nyingĩ rĩ, andũ nĩ marenda justice, tondũ okorwo mũthigari arĩũraganaga arĩ tondũ mũndũ nĩ ararĩhwo rĩ, ĩyo ti justice. Ta rĩu rĩ, maugĩte atĩ mũndũ agĩrĩirwo kũrĩhagwo 100,000 property yaku yatuĩka destroyed rĩ, what do you do kũrĩ andũ amwe, ta for example mũthuri wĩtagwo Itume wa Moro ĩ, wholesale yake yothe nĩ yaiyirwo indo last year, no ũkĩmũhe 100,000 kweli atĩ aiganĩre? Koguo rĩ, thirikari nĩ itige gũtua atĩ value ya maica ma mũndũ nĩ mbeca. Kĩrĩa yagĩrĩirwo gwĩka mũno rĩ, thirikari nĩ itige kũhũthĩra thigari kũraga andũ rĩrĩa mararũrũngana, tondũ the first instance ya mũndũ ũrarũrũngana rĩ, Na nginya ndakuĩte silaha rĩ, ti kũmũraga, no nena silaha na ti bundukie naguo rĩ, nĩ wagĩrĩirwo kũmũ disable. Nĩ ta ũrĩa ũrona thaa ici rĩ, kwĩna issue very important na nĩrenda kũmĩhutia ĩ. Thaa ici budget ya education rĩ, nĩ 784 billion ĩrĩa ĩrahĩtũkirio. Intern teachers rĩ, for the last 3 years rĩ, 4 years rĩ, matũrĩte makĩrĩra maconfirmwo, ĩkarega kũmaconfirm. Rĩu kũratuĩkire nĩ magaconfirmwo next year January. Rĩu hena 8.2 billion maigĩirwo. The question is, why can they be repaid for the 3 years, 4 years matũrĩte me wĩra-inĩ? Tũrore rĩu maraheo tondũ tũrorete ithurano, no kũ tũtirĩ na ithurano, matingĩ convertwo into permanent and pensionable. Koguo thirikari nĩ ĩtige gũthaka na maica ma andũ, whether nĩ intern teachers kana nĩ demonstrators. Nĩ wega madirwo nao na dignity na njĩra njega, tondũ mĩrũrũngano tondũ ndĩngĩgĩthira rĩ, kũraga mũndũ ti solution, tondũ ona mbeca cia andũ maracompensatwo nacio rĩ, no magoti marĩa tũrahihinywo tũrĩhe. Ti atĩ nĩ mbeca thirikari ĩnacio ciayo, no magoti maitũ. Na ti fair mũthigari agakũraga, agakũnyarira, kana ũgatuĩka ũkanyitwo kĩa hinya wĩ mũtumia, arabu ũgatuĩka ũrĩhwo 750,000. Icio itingĩcokia dignity ya mũndũ. No na mũndũ arĩhwo 2.5 million atĩ tondũ mũndũ wanyu nĩ oragirwo rĩ, mũndũ ũcio ndangĩcoka. So we just need thirikari ĩhe andũ chance na manage na mĩgomo na njĩra njega. And that's why also, tondũ no mĩrongo tũkorwo twĩ practical, thirikari ĩrĩa ĩkuo rĩ, ndĩrĩhe andũ chance ya kũgoma na njĩra njega. The big demonstration should be next year in the ballot boxes and do justice to people. Ĩ ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ, ithuĩ ta bũrũri wa Kenya rĩ, gũthiĩ kũ represent mabũrũri ma Africa kũrĩa G7, hihi harĩ ũndũ haratũpũrĩtĩ, kũrĩ ũndũ president egũtũkĩra naguo, kana ti ũndũ mũnene kũrĩ bũrũri wa Kenya? No, ti ũndũ mũnene mũno, Gordon. Ona Uhuru rĩ, nĩ athire G7 two times. Of course ti platform njũru, no tũtirĩ G7 as members. Yes, ithuĩ Ona ũngĩrora mbica cio mũthĩ, gũtirĩ handũ ũkuona Ruto aikarĩire metha ĩyo ũguo. G7 ĩkoragwo gũtirĩ handũ Gĩtĩ gĩake kiuma empty. Ndũngĩmuona hau. G7 nĩ mabũrũri 7 na European Union nĩ ĩkoragwo ĩho. G7 is a club of the richest countries in the world, and Kenya, we are not part of it. Ithuĩ ta thaa ici rĩu, aya angĩ magĩcira me sitting room rĩ, Ruto mena kũrĩa nja. Rĩu nĩ kwĩrwo mekwĩrwo ũrĩa kũrathiĩ na mbere. It's not a bad thing, nĩ ũndũ positive, ndirauga atĩ nĩ ũndũ mũru. No rĩu kaingĩ mabũrũri ma Africa, tondũ tũmenyerete gũthiaga kũ beg mbeca kuma kũrĩ athũngũ rĩ, athũngũ matiheanaga mbeca anymore. Koguo no nginya twake nyũmba itũ na njĩra njega, tondũ ona tũngĩthiĩ G7 maita maigana gũthiaga kuga atĩ marũri matuĩke cancelled, Kũnegotiate, it won't happen. No, it won't happen, 'cause that's an elite club. Bata wa G7 nĩ protect their economies, na kaingĩ thaa icio na maũndũ marĩa mararĩria rĩ, mararĩria ũhoro wa mbara ya Ukraine, ũhoro wa Russia, artificial intelligence. Rĩu kũngĩ tũgĩthiĩ tũratũma guns kanitha rĩ, the debate ĩyo ya maũndũ macio mothe, we don't even fit anywhere. Gũtirĩ handũ tũrafit. Ona nĩ wagweta ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ, maguta na Strait of Hormuz, ngwĩciria nĩ ĩrahingũrirwo. Hihi nĩ tũkũ expect changes? No, Gordon, twĩna andũ marathaka mũno na bũrũri, na nĩkĩo ona arata mwakwa ta kanda ĩtagwo Sami Ngotho, kangĩ ĩtagwo MC Totorĩ, ndĩrameraga atĩrĩrĩ, before state of rĩrĩa Strait of Hormuz ĩhingũrwo rĩ, Opiyo Wandayi araugĩte atĩ maguta ma Kenya rĩ, he kũrĩa maraumaga na arĩa marendagia matirarĩ affected. Nĩguo ndĩraugire ũguo. Nĩ araugĩte ũguo, no yahingũrwo rĩ, arambia kuga atĩ gũtirĩ ũndũ mũnene ũgũce Ũgũcenjia. Gũtirĩ ũndũ mũnene ũgũcenjia ĩ. So I'm skeptical, ndiona ũndũ mũnene ũgũcenjia. Koguo tondũ at the end of the day, nyamũ ĩyo tũtaga G to G rĩ, it's also something that was done mechanically, so we are bound by that arrangement. Nĩ tuohete already. Koguo na maguta international magwa thĩ rĩ, gũtirĩ benefits tũngĩreherwo ithuĩ. Na nĩ ronire ta iyo rĩ, petrol ya reducirwo na 0.22 cents. Mang'otore. You can't even feel it. Thikũ icio na ciringi 5 anga gũtitũraga. Ona icio no ngĩheo ciringi, gũtirĩ kũndũ ũngĩtwara. Rĩu rĩu gũtirĩ kĩndũ ũngĩgũra na ciringi No twathiĩ Kenya. Supermarket. No twĩre supermarket rĩ, no noguo. So Ideally nĩ kwagĩrĩirwo gũcenjia if you were in a free market ya kuimport maguta, but as long as nĩ G2G rĩ, hakuna kitu kitabadilika. And then the worst nĩ atĩ nyingĩ wongerera corruption ĩrĩa ĩthiaga na mbere rĩ in the process ya kuarrive bei icio rĩ, tondũ nyamũ ĩno rĩ ndĩkoragwo ĩ government to government, aca, it is Aramco, Saudia Aramco and Gulf Energy and some other companies, and mũno nginya juzi ona kambuni ya Raila rĩu nĩ yongereirwo hau ũguo. So there's nothing like G2G. The only difference, Aramco nĩ state corporation ya Saudi Arabia, no arĩa maimportaga Kenya rĩ nĩ private companies, so it's not a G2G arrangement. Koguo gũtirĩ ũndũ ũgũcenjia mũnene, but of course also no nginya tũ demand atĩrĩrĩ bei ĩcoke thĩ, tondũ rĩu nyingĩ hena psychological warfare thirikari yendaga kuga tũu nĩ raugire nĩ yacokire ndithũrũ thĩ ati tũhũre makobi na already rĩ yanyongereire na ciringi 50 ta mũndũ aiye mbũri yaku athiĩ amĩthĩnje, athondeka thubu akwĩrwo ũhũre makobi nĩguo ũheo thubu, na ti nyama ũraheo, Ũraheo thubu. Ũraheo thubu no kerwo ũturie maru no ũhũre makobi, so gũtirĩ ũndũ mũnene ũgũcenjia. Okay. Good cohi nĩ wakiona Faranja nĩ yaringa Senegal 3-1. Era Gordon Hey! atĩrĩrĩ, Ke ngwĩre 3. 3-1, 3-1. Gordon to nĩ njũĩ nĩ kũgwa kũrĩa ng'enda-inĩ rĩ andĩke atĩrĩrĩ Senegal gũtamburwo. Kũhũrwo. Aca kũu nĩ gũtikũhũrwo. Gũtamburwo 3-1. Mbappe nĩ aingĩria, nĩ aingĩria Ena igĩrĩ. captain ena igĩrĩ. Ena igĩrĩ. Na nĩ ahũrwo, nĩ agũthwo mũniũrũ ndagĩka ya mũthia. Hau hatirĩ na haro nĩ ũndũ mamenyerete, nĩ ũndũ mamenyerete koguo rĩ no Aiya rĩu rĩ- by the na World Cup ĩno arathaka ena njuĩrĩ na arerete gĩcuĩrĩ. No nyende ũrore rĩrĩ timu ĩyo yothe ya Faranja. Ya Faranja, ĩĩ. Wona athũngũ aigana? Ĩkĩrĩ ya ma blacks ĩĩ, ĩyo ya So blacks. yuma Africa Nĩ Africa versus versus Africa. Ona ũguo twĩranire hana mũturi tũkĩambĩrĩria. Yuma na I think mũthaki no kandenge ĩtagwo Hernandez. Ĩyo Hernandez. Mũndũ mwerũ. Aya angĩ Tugire othe- atĩrĩrĩ aya nĩ By Africa the way, o ũrĩa ũrĩhota. Tondũ no woka na ndaririkana ũguo rĩ, Cape Verde ĩrahota atĩa gũkinya World Cup na gwĩka bũrũri kanini na ithuĩ tũtingĩhota gũkinya World Cup na gũtwĩna nginya budget nyingĩ ciĩgiĩ mathako? Kĩũria kĩu nĩ kĩega. Ĩĩ, ũrenda ngũcokerie kĩũteti, ũrenda ngũcokerie Economic, economic kana kĩmathako. No kũrigwo atĩrĩrĩ, rĩu rĩ Cape Verde nĩ kabũrũri kani ĩni no nĩ moĩ gwĩbanga. No ta Rwanda, Rwanda nĩ kabũrũri kanini. By the way, No Rwanda nĩ moĩ nĩ size ya gwĩbanga. Nairobi na Kiambu. Yes, Nairobi and Kiambu. Yes, I think ndonire nĩ ya 1.5, nĩ ya 1 point, around population ya around 1.5. Ti andũ Acio aingĩ. mena goalkeeper wa mĩaka 40. Na Aragwa na ira guota. Maranyita Spain. Imagine Spain wakara Spain. Ĩĩ, marauma na Spain kĩndũ gĩgwĩtwo Ndiro ya 0-0. Na nĩ so many years matarĩ makinya hau, so ngwĩciria no wega tũgĩikare tũkĩrorete tũkĩone ĩndĩ ona imũndũ ciothe Ikĩrĩ njirũ. njirũ ici ciothe nĩ njirũ. Othe nĩ njirũ. Aya mathakire kũrĩa Faranja, mũfaranja rĩrĩa colonizire mabũrũri maingĩ ma West Africa rĩ, ahũthĩrire nyamũ ĩtagwo assimilation, so nĩ Kũingĩrana. Akuire andũ airũ mũno Mũno, aingĩ arĩa mathire rĩu ta Mbappe a baba wao magĩthakagĩra mabũrũri ma gũkũ makĩrĩ- Cameroon, Cameroon wathiĩ aya othe ũrona haha ona no nĩ andũ mareka atĩ, so reke tũkiuge atĩrĩrĩ tweterere No tũkĩone. tene. 3-1. Kũrĩ na mabũrũri maingĩ mũno makĩrĩ oho ma Afrika. Ona hatirĩ gũcakaya no Afrika wĩna kĩnyamũ no Afrika Kĩrĩ o mũciĩ. Gĩtuĩka gĩathira Faranja rĩ. Kĩrĩ o mũciĩ. Kĩrĩ o mũciĩ. Njeterere mũno rĩ nĩ ya South Africa. South Africa rĩ nĩ mathakire rĩa mbere na tũkĩmaugĩra because we were acio na Morocco rĩ, acio na Morocco nĩ nĩ mendaga mũno tiga no ũrĩa geographically Matangĩthiĩ. matangĩthiĩ rĩ. Mangĩarire tene. So timu iria rĩu ĩrĩa nĩkĩo waigua andũ aingĩ matuĩka frustrated. By the way, South Nĩ andũ Africa nĩ na gwĩtwo. Morocco rĩ, South Morocco Africa kwanza rĩ, kwanja ithuĩ Kwanza Morocco. ithuothe twarĩ a Mexico, ĩĩ twasapotaga Mexico nĩgetha mamahũre tondũ nĩwamenya South Africa nĩ marĩ na xenophobia kũrĩa. Njũru mũno Mũno, kwanza. mũno, Ya maraingata wana andũ. atĩ anga no ũkorirwo wĩna biacara ya capital ya 5 million ya nganga. Na nĩ ũru mũno. Rĩu acio tũgĩeterere tuone Acio ũrĩa eke megũthiĩ. matukũrana kũu. No Morocco nĩ ĩreka wega, no wega mũno ũtio nakorwo mũtiramĩenda mũno rĩ, Morocco nĩ ĩreka wega mũno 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 mũno. Nĩ ĩkoretwo Arabu ĩgĩthaka acio. wega. Ĩĩ, Arabu nĩ marathaka wega. Then hena bũrũri wĩtagwo Ivory Coast, onaguo no ũrathaka wega. Actually Ivory Coast game yao nĩ mahotire, mathakaga na Ecuador na nĩ mahotire. Cote d'Ivoire. Ĩ, Cote d'Ivoire. Egypt nake nĩ aranyitire Belgium draw ya bao ĩmwe kwa Eh, ĩmwe. na Belgium no ĩrĩ timu nditũ. Belgium ya Team Lukaku. strong. Ya Lukaku na, Lukaku. na mũndũ ũgwĩtwo kanda ĩtagwo atĩa? Kanda ĩtagwo atĩa? Ĩtagwo rĩrĩ Na no yarĩ Man City. De Bruyne. Yone. Yes, mararĩ hau. Nĩ timu njega mũno mũno, no ona ũrĩa ndona France ĩgĩthaka rĩ, ndireciria anga nĩ ĩgũthiĩ kũrene we. Mũbira ũcio ti mũbira ngũ-expectaga makorwo magĩthaka makĩnyitwo. Nĩ manyitwo kwanja gĩbindi kĩa mbere rĩ, maikarĩrwo nĩ Senegal mũno na Ndeci nĩ ngwĩciria Hoyt marahitha. Eh? Ndumekwa reke tuone ũrĩa megũthaka game yao ya kerĩ na ya gatatũ thĩinĩ cia group stages, tũkĩone nĩ atĩa. Advantage ya France nĩ rĩrĩ, mena ũgĩ wa mũbira wa the western countries, na mena hinya wa na ciũga cia kĩafrika nona. Yes. Rĩu nĩ mekũhota gũtitimũrana na timu nyingĩ iria Na ĩno nĩyo nĩyo World Cup ya mũico ya coach wao matwarĩte mĩaka mĩingĩ mũno, ĩtagwo Didier Deschamps. O, wa France. Didier Deschamps araugire akiuma World Cup rĩ, ndakamĩoya. Rĩu kũrecirĩrio yahota gũkorwo ĩkĩoywo nĩ mũthuri ũĩkaine ta Zinedine Zidane. Didier Deschamps ona nĩ araugĩire Nĩ mũnini wake kana? Aca. Eh. Aya gũkorwo. Ri tondũ akoretwo arĩ wa Madrid, akĩgeria gũthaithwo nĩ Madrid na irabu acoke, but kũratuĩka nĩ bũrũri wake ũramwĩra tiga. Tũrenda tondũ Didier Deschamps nĩ augĩte rĩu niĩ nĩ kũritaya, nĩ tũthiĩte tũkoya World Cup tũkahũrwo ĩngĩ, rĩu ndarĩkia haha niĩ. Ona nĩ aramaugĩre kwa hairi. Nĩ aramaugĩre kwa hairi, amerire niĩ tũkiuma World Cup ndigakorwo ndĩ coach wanyu rĩngĩ. Yes, so rĩu tũgĩeterere tuone. We wakiri, uga ũhoro tũinũke, nĩ gũtukire rĩu. Rĩu one, niĩ nĩ ndagĩkena nĩ gũkorwo ndĩ na inyuĩ ũmũthĩ, na no nyende gũkĩmwĩra tũkĩenderee na conversation cia gũteithia bũrũri na bũrũri, tũtigagĩkue nyingĩ ngoro nokorwo ti mwega rĩ. Tũtigakue ngoro. You know, kwĩragwo hope is the last Gũtirĩ thing, bũrũri ũngĩ. hope is the last thing mũndũ angĩkĩ lose. No next week, tondũ gũkĩrĩ na anniversary ya Gen Z rĩ, andũ nyingĩ memenyerere mũno. Mũno. To nginya atĩ andũ mathi street Aca. Atĩ tondũ kwĩna anniversary. Andũ no marũrũngane na ngoro. No marũrũngane na metereire ngoro. harĩa ballot. Hau nĩho most important. Na nyingĩ rĩu ona mangiuga nĩ kũrũrũngana rĩ, tondũ rĩu tũtingĩkĩiguithania andũ ithuothe ũndũ ũmwe, nĩ wega thirikari ĩkorwo ĩ responsible, ndĩgakĩhure andũ, Ndĩkorage na manage na njĩra njega, tondũ ti wega nyingĩ andũ kũragagwo na nyingĩ andũ nyingĩ gũthũkagia indo cia mũingĩ kana ona indo cia kĩrĩa cia wenyewe. Koguo no nyende gũkiuga andũ makorwo me careful na andũ a Moro, tondũ tũkoretwo twĩna thĩna ũcio mũno mũno, kwanza Moro taũni rĩ, nĩ wega mũno business community group ĩyo ngwĩrire ĩretwo Linda Mali, nĩ group ya business communities, manyitanĩre wega, tondũ nĩ njũĩ Sunday nĩ magacemania na anene a thigari na DCIO Moro, so that ma agree na njĩra njega ũrĩa indo cia mũingĩ cikũrorwo na njĩra njega, na nginya biacara cia andũ tũgakoragwo kwĩna wanangi wa indo ciene. Ũcio nĩ ũhoro. Na bũrũri mũgima, of course, nĩ wega mũno thirikari ĩ make sure indo cia andũ itiranangwo. Bũrũri tũtirĩ na ũngĩ, tũtirĩ na spare Tũtirĩ na country. bũrũri ũngĩ. No ũyũ peke No yake. ũyũ, na no Gũtirĩ ũngĩ tũkũmenyerera. thĩ kana igũrũ. Na ndaiguire president akiuga anga ngwĩciria curriculum ya mathomo ma borithi nĩ ĩgũcenjio nĩgetha mahotage gũkorwo makĩng'ethanĩra na arũrũngani na njĩra ya ũmũndũ. No na curriculum ndĩ na thĩna, Jeff. Ĩhĩ, thĩna nĩ executive interference. Tondũ gũtirĩ handũ curriculum yugaga mũthigari rĩ athiĩ orage atukũre mũndũ ũrarũrũngana, aca. Hatirĩ handũ Hatirĩ. Ta rĩu no ngĩrora wega mũno rĩ, magĩtagwo fanya fujo uone. Aca, ta rĩu ta off late rĩ, Gachagua ndakoretwo akĩhũrwo agĩthiĩ kanitha. Ti atĩ curriculum nĩ gũcenjio ĩracenjirio, rĩu gũtirĩ hĩndĩ arahũragwo athiĩ. Ĩrĩa atukũrwo Ona Linda mũno. Mwananchi gũtirĩ hĩndĩ maratukũragwo rĩrĩa marĩ Thika rĩ, Sunday rĩ, na ngorwo niĩ kwĩna mbara. Gũtirĩ na mbara. So it's just a decision or bad decisions by executive, ti atĩ curriculum ĩna thĩna. Nyingĩ nĩ yacenjirio, ĩno ti ĩrĩa mũkoroni atigĩte. Aca, aca. 2010, between 2010 na 2013 rĩ, Tondũ ndarĩ thirikari ya Gĩbakĩ ndĩ kamwana kanini rĩ, all these things twacenjetie. Koguo gũtirĩ atĩ handũ atĩ mũthigari atĩ arerwo ahũre andũ. Aca. Aca, nĩ executive wĩraga Executive mũndũ ĩraga. Mũthigari athiĩ ahũrane, kaba twarie ma. Rĩu nĩ ũhoro wa ma. Eh. Tũkuona tũra hope nĩ tũgũkĩona changes, tondũ bũrũri ũyũ o toguo auga nĩ witũ, na tũtirĩ kũndũ kũngĩ tũrathiĩ, tũgũikara o gũkũ. No nginya tũgitĩre o mũndũ na rita rĩake. Cohi. Yes, yes. Kengĩkũmakie gatagatĩ ka andũ arĩa ndahe mbia hwainĩ wa ũmũthĩ rĩ, tondũ ngĩambĩrĩria harĩa ngugĩte ndĩrenda kũhe andũ, mũndũ wĩna thĩna wa ciringi 20,000, na mũno ndauga hihi andũ arĩa mena tũ fees balance, kana hihi ciana nĩ iragĩũka mindi, kana nĩ iragĩtũmĩtwo mũciĩ, ndũrarĩ na mbia budget yao. Mũtumia wa mbere kuma kũrĩa mwĩhoko rĩ, etagwo Joyce Rũgũrũ wa Werũ, mũtumia wa mĩaka 71, nĩwe ndũmĩire ciringi 20,000 cia mbere. Cia kerĩ rĩ, ciathi kwĩ James Mũrĩithi wa Kang'ara. Ai, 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 ai. Ciamani. Ciamani wa kĩama kĩa Jubilee kũrĩa Na Kĩrĩnyaga. nĩ ciamani no erĩga kũrĩa ingĩ hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na krisi. Aya. Akorwo ndirahĩtia. By the way, Yes, hĩndĩ ya krisi nĩ arĩire. Ngwĩciria kĩrĩa nĩ kĩa rĩa Krisi. Njomo. Yes, I think nĩ arĩire. Aya. Akorwo ndirahĩtia. Ĩĩ, ndaririkana. Ndehe ndaiguĩte akĩhũrwo Yes, mwaka nĩ ĩni. Na nĩ athakaga, tondũ ndarora nyamũ ĩno ya cheza cheza rĩ, yanyonia athakĩte maita ona ndiũĩ nĩ maigana. Anjĩra athaka across all shows. Ĩndo ĩkĩigua. Ona ta rĩu rũu waingĩra, no egũthaka. No arĩingĩra hau. No arĩingĩra. Na ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ no ecirie atĩ nĩ atĩ andũ matithakaga kana kĩ. Andũ nĩ mathakaga. But unless ũhote, hĩndĩ ĩyo nĩrĩo andũ, tondũ rĩu rĩ, he mũndũ ũngĩũria atĩrĩ, anahota ingĩ, nĩ ahota ingĩ. Do you know Nĩ andũ arĩa consistent. mũndũ ahotaga agĩaga na motisha ya kũgeria rĩu maita Arabu maingĩ. nginya ciuthi ta ici cia kĩrĩa rĩ, cia cheza cheza rĩ, nĩ kĩratelefon nĩ AI. AI nĩ ĩroraga mũndũ, mũndũ ũthakaga, athakaga mũno cwĩrĩkũ, athakaga mathaa marĩkũ, nĩ ĩthiaga ĩkarora ũguo, nĩgetha ũgĩthiĩ kũhihinya draw, ũkĩhihinya kũ-draw ũguo rĩ, namba yake ĩgoka. Ona nä ĩracoka ĩgakwĩra ũyũ nĩ rita rĩake rĩa mbere gũthaka, ũyũ athakĩte maita 70 something, ũyũ athakĩte maita maigana ũna. So congratulations. Na congratulations, na nĩ mũthikĩrĩria witũ in fact rĩ, Nĩguo. ona ndona anyandĩkĩra haha mũthuri thai ndakomaga, o anjĩrire gũikara na ithuĩ nginya haha nginya rĩrĩa tũriumagara, mũcoke oke muoyane rĩu ningĩ. Nĩguo nĩ ageithĩke mũno, mũthuri mũno, tũtĩte mũno. tũhete gĩtĩo mũno. Na ndamenya rĩu ici ndona ici rĩu cia ciamani, icio ũrĩa ti ciake. Aca. Ici gũthira o kũheana, ona okorwo he mũndũ ekũheo nginya thiĩ ũrĩhe Okorwo ũrĩhĩre he mwana mũndũ bithi hau. ekwamba kũnengera kĩndũ. Tondũ nake nĩ mũtana akarigithia. Wĩragwo atĩrĩrĩ, o ũrĩa ũheanaga rĩ, o kũrĩa kũheanaga Nokuo gũcokagĩria kwamũkagĩra. na gũkũ Nokuo kũngĩ. kwamũkagĩra, ĩĩ. Good, thank you. Kĩna na show njega. Thank you. Na ithuĩ tumagare ũguo nĩguo nĩgetha tũkĩonithanio mũthenya wa rũciũ, Ngai atũkinyanĩria. Mũthikĩrĩria, ngũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa watindanĩra na ithuĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie tabarĩra ya kĩra nginyagia rĩu twatiriha. Tuma na wakiri Dan Mwangi kuma kũrĩa Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, akoragwo arĩ executive director wa kĩama kĩa Jubilee gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ twacira maũndũ megiĩ Gunism, ũhoro wa judiciary independence yayo, maũndũ matiganĩte, na nginya ona ũhoro wĩgiĩ rule of law, kana gũtĩa watho gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ twahutia maũndũ maingĩ mũno, na ndamenya onawe nĩ wagunĩka namo. Na rĩu ngwendithĩrie ũtukũ mwega, Ngai wa muoyo akwende na akũmenyerere mũno. Njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithera. Jehova roiga niĩ ndĩ Ngai we ũiru, ngakinyĩria ciana wĩhia wa maithe mao, no nĩ ngaiguĩra andũ ngiri na ngiri tha, arĩa manyenda na makaigua uge wakwa. Narĩ korwo Ngai wanginyĩria tha ciaku, tondũ nĩ ngwendete ona gũtuĩka ndĩ mwĩhia, ningĩ ũtigĩrĩre nĩ ngarĩkia wega. Angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe, ndahoya, ndahoya Ngai ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega. Mũndori na ritho rĩtarĩ njererie, ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega. Mũrũmbũiya wakwa Mwĩrĩ wakwa wĩke ta ũrĩa thĩ yendaga ĩ, ndige kwĩhinga kũrĩa nĩguo ngũmathe. Ona ingĩkara ũrĩrĩ wakwa kwa ngoma, ũkanduta kuona hinya waku mũingĩ, nĩguo tigĩrĩre nĩ ndarĩkia wega. Angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe, ndahoya, ndahoya Ngai ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega. Mũndori na ritho rĩtarĩ njererie, ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega. Mũrũmbũiya wakwa wa ũtukũ na mũthenya, ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega. Ndũrĩ ũndũ ũkũremaga. Nĩndakwĩhoka, nĩndakwĩhoka. Ũmenyo wakwa ũngĩkaringa ihiga, ngumo ya rĩtwa rĩakwa ĩkĩage kĩene. Mathomo na mbeca ciage ũteithio rĩngĩ, nyama cia mwĩrĩ wakwa igwate kũhoha. Rĩrĩa ngoragia wainũre nyume, ngĩkenerera mĩaka ĩrĩa ya mbacici, ũkandirĩrĩra nĩguo ndĩkie wega. Angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe, ndahoya, ndahoya Ngai ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega. Mũndori na ritho rĩtarĩ njererie, ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega. Mũrũmbũiya wakwa wa ũtukũ na mũthenya, ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega. Ngũhoya ihoya ta rĩrĩa rĩa Daudi, ona ingĩaya kũgwa ngwe moko-inĩ maku, tondũ tha ciaku nĩ njerũ o rũcinĩ, ndingĩnyarirwo nĩ thĩ ũnjĩroreire. Mehia makwa ona mangĩtunĩha atĩa ĩ, nĩũkũmathambia nĩguo njerũe ta ira. Ningĩ ũtigĩrĩre nĩ ndarĩkia wega. Ngai mwene angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe, ndahoya, ndahoya Ngai ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega. Mũndori na ritho rĩtarĩ njererie, ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega. Mũrũmbũiya wakwa wa ũtukũ na mũthenya, ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega. Angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe, ndahoya, ndahoya Ngai ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega. Mũndori na ritho rĩtarĩ njererie, ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega. Mũrũmbũiya wakwa wa ũtukũ na mũthenya, ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega. Angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe, ndahoya, ndahoya Ngai ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega. Mũndori na ritho rĩtarĩ njererie, ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega. Mũrũmbũiya wakwa wa ũtukũ na mũthenya, ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega. Oh yes, mũrori wakwa na ritho rĩtarĩ na njereri, ũgatigĩrĩra nĩ ndeka atĩa ndarĩkia wega. Rwĩmbo rũu nĩ rwega biũ, rũinĩtwo nĩ kairĩtu getagwo Shiro Ann. Rwĩtagwo ndahoya. Ah, na hatirĩ atĩ ũndũ ũngĩ. Gũkũ nĩ kwa Inoro, nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, nĩ mũciĩ kana nĩ ceceni hakuhĩ nawe, na ngagĩcokia ngatho mũno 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 mũno. Ũrathiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria we wĩ hau, we ũratũigua kũrĩa guothe ũrĩ, karibu sana. Njĩtagwo Generali Cohi wa Ithebethi, na rĩu twĩ ithaa-inĩ rĩega, ithaa rĩa racũria, ngagĩkũnyita ũgeni. Karibu sana, tũtwarithanie wega. Nĩ twatwarithio wega nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jeff Mũngame na mũndũ ũgwĩtwo Gordon na wakiri, nĩ matũtwarithia wega, na rĩu nĩ ihinda rĩngĩ tũkorwo na ithuĩ nĩ twaingĩra thĩinĩ wa tabarĩra ya racũria. Ngagĩkũnyita ũgeni, no ũnyandĩkĩre ndũmĩrĩri yaku harĩa ha 22989 nĩgetha tũtwarithanie wega tũtarĩ na haro. Asante sana. Yes, nĩ ũndũ wa gũkorwo ũcagũrĩte Inoro, na maũndũ nĩ megũgĩkorwo me mega. Ndehoka mũthenya waku wa ira ũrarĩ mwega, ũratindire oro wega, nĩ ũrarathimirwo nĩ Ngai na njĩra ciake, na rĩu nĩ wambĩrĩria mũthenya ũngĩ. Karibu sana. Nĩ ndakũnyita ũgeni nĩgetha tũtwarithanie wega. Twĩna mathaa mangĩ 3.5, yes, magũkorwo twĩ hamwe ndĩehera haha o rĩrĩa ũrĩkĩigua thaa 10 nĩ yarĩkia kwĩhanda, na tũkĩrĩ na maũndũ maingĩ mũno mũno mũno. Ũmũthĩ nĩrĩo tũkoragwo na mũtungatĩri ũgwĩtwo Reverend David Mwangi, na nĩtũkoretwo tũkĩaria mũno kwa ihinda ũhoro wĩgiĩ ũreri mwega, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩrĩo tũkũrĩkia topic ĩyo, na tũkũrĩkia twambĩte gũkorwo tũgĩthikĩrĩria ciũria ciaku. Nĩ tũgũkorwo tũgĩkũhe kanya ũrie kĩũria kĩgiĩ kaũndũ karĩa hihi ũraigua ũrabatara gũkorwo ũkĩmenya kegiĩ ũreri. Ndeto ĩyo yothe ĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya racũria. Na oho rĩ, ndikĩrĩ na mbia. Jeff Mũnga nĩ aheana iria aheana, rĩu nawe nĩ wamũkĩra iria ngũkũhe, tondũ ndĩrĩ na 10,000, 10,000 Kenyan shillings, na ici ndĩrenda gũciambĩrĩria gũcineana oro rĩu. Niĩ njugaga atĩrĩrĩ, tondũ tũrĩ aingĩ gũkũ kwa racũria rĩ, tũgacigayana, o mũndũ akahuria yake mwe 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 mwe, tũgagĩkorwo tũkĩhe ahotani 10. Sawa sawa. Koguo ũguo nĩguo tũgwĩka. In fact, mũhotani wa mbere ndĩrenda tũkorwo tũkĩmũnengereria oro rĩu wa ciringi 1,000, mũndũ ũrĩkĩtie kuoya thimũ yake. Na angĩkorwo ndũrĩ waingĩra, by the way, thikĩrĩria haha wĩigue ũrĩa ndĩrenda. Angĩkorwo ndũrĩ waingĩra gwa Cheza Cheza, ndĩrenda ũthikĩrĩrie haha wega, nĩgetha ndũkauge ĩhĩ anga cohi ndanareka tũigue, tũtinaigua, anga gũthire gũthire. Thikĩrĩria, ndĩrenda ũhihinye star 779 hash, 779 hash, na Gĩkũyũ nĩ kuga star 779 na hash. Wona wahihinya ũguo, ũhũinye kau ga kũhũra. Ũguo wahinya kau ga kũhũra, nĩ ĩgũgũtwara. Angĩkorwo nĩ rĩaku rĩa mbere ndũrĩ wathiĩ harĩa, nĩ ĩgũthiĩ ĩkũrie nĩ ceceni ĩrĩkũ ũrathikĩrĩria, na tondũ nĩ Inoro rĩ, Inoro nĩ number 2. Koguo hau kĩanda ũkwandĩka 2 na ũsend. Wanyita, wandĩka 2, make sure nĩ wahinya hau ha send. Nĩ gũkũhingũrĩra handũ handĩkĩtwo Cheza Cheza star 779 hash, win up to 1 million, na nĩ ũgũkora kabox, nĩ ũgũkora nyamũ yandĩkĩtwo cheza box, nĩyo ya mbere. Niĩ ndĩrenda ũhinye o ĩyo ya mbere, na nĩ tondũ nĩ 1 yandĩkĩtwo 1, ndũgũgĩkĩra 1 hau, coke ũhinye send. Ĩkũhingũrĩre tũbox tũna. Kabox ka mbere karetwo box 1, ga kerĩ karetwo box 2, ga gatatũ box 3, na ga kana nĩ box 4. Tũ box tũtũ nĩtuo tũhotani. Tũbox twĩrĩ hau twĩna mbia makĩria ma 100,000, na tuo twĩrĩ tũtirĩ onake. Rĩu we wĩra waku nĩ kũgeria gũcagũra nĩ karĩkũ ũrecirĩria kena mbeca. Ta rĩu no wĩikare ũguo wĩcirĩrie ka box 1, ũhihinye wĩkĩre 1, ĩkwĩre enter M-Pesa pin to open box 1 and win. Ĩcoke ĩgũikĩria handũ ũngĩkĩra kĩ, handũ ũngĩkĩra kĩndũ gĩgwĩtwo pin yaku, na tondũ pin yaku tugaga nĩ siri yako, ĩkĩra pin yaku ũhoreire. Ngwĩciria nĩ twanyitana nginyagia hau. Twarĩkania kĩndũ kĩa mbere nĩ kũhihinya star 779 hash, star 779 hash. Weka ũguo rĩ, ũgacoka akorwo nĩ rĩa mbere ũgacagũra Inoro. Inoro nĩ number 2, koguo kwandĩka 2 no send. Aya, kũhingũrĩra handũ hena Cheza Cheza star 779 hash kkk, wo ũkore cheza box nĩyo namba 1 hau, na tondũ nĩ namba 1, ũhihinye 1 no send. Kũhingũrĩre tũboxi tũboxi twarĩkanĩra nawe nĩ tũigana nĩ tũna. Niĩ ndĩrenda ũcagũre kamwe karĩa ũrecirĩria kena ũhotani, na twĩrĩ hau twĩna makĩria ma 100,000. Koguo we karĩa ũgũcagũra, mbia iria ciĩ hau nĩcio ũroya. Are we together? Yes. Ũcoke wĩkĩre pin yaku. Wekĩra pin ĩyo yaku, ũhorere, nĩ tondũ Ngai nĩwe ũranengera na ũhotani. Niĩ nani mwena ũyũ ngũnengere kĩndũ gĩgwĩtwo kĩ? Ngũnengere kĩndũ gĩgwĩtwo bonus. Nĩ njũĩ wĩna bata mũno na bonus. Nĩ njũĩ wĩna bata, he handũ hatĩte nĩ ũndũ wa mbia, he kaũndũ ũraigua no wĩke na ngiri, he kaũndũ ũraigua ona ũkomete ũguo ngiri ĩngĩgũkora nĩ gũgũteithia na maũndũ nĩ mekwagĩra. Koguo twarĩkanĩra nĩ *779#. No ũkiuge ndikwĩrĩte cia mbia, no ũkiuge atĩ ndikũhete cia kũrĩa gwa Cheza Cheza. Karibuni sana, gũkũ nĩ kwa Inoro, nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Niĩ njĩtagwo Generali Cohi wa Ithebethi. Tũkwambĩrĩria na rwĩmbo rwĩ haha rwa mũthuri wĩtagwo Dr kana Professor Paul Mwangi wa Gĩbico. Ena rwĩmbo rwerũ, by the way, nĩ rwĩkĩrirwo YouTube mũthenya wa ũmũthĩ. Ena a brand new song, mũthuri ũkĩrutanagĩria mũno na akĩgeithĩke kũrĩa guothe akĩrĩ. Anjĩra e mĩtambo-inĩ mũno mũno, nĩ ekũnjĩrĩte ndĩmũgeithĩrie wakiri na mũndũ ũgwĩtwo Jeff Mũngadi. Nahota gũgĩkinyia ngeithi icio, no nĩ njũĩ nĩ ciakĩmũkinyĩra harĩa arĩ. Asalimike sana. Professor, we respect you, nĩ tũkwendete mũno na nĩ ũrutaga wĩra mwega. Nĩ kĩheo kĩa mũthenya ũngĩ mwerũ, tũgĩkũra mũgithi ũyũ waracũria, tũkũria Ngai atwarane na ithuĩ kwambĩrĩria thaa ici nginyagia thaa 10 cia kĩroko. Kwamũkĩra rwĩmbo "Karibu Aboard King Jesus" rwa Next Rise thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune, hũra *811*447#. Welcome, welcome on board now. Welcome on board now. Welcome on board now. Jesus. Karibu, karibu Yesu. Welcome, welcome on. Welcome on board now. Jesus. Karibu, karibu Yesu. Karibu. Kwamũkĩra rwĩmbo "Karibu Aboard King Jesus" rwa Next Rise thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune, hũra *811*447#. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũũgĩ ũrĩa wa ma kuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene. Tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩaiyo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe, tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe, twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai, tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Narĩ korwo thĩ yamenya ũnene wa rĩtwa rĩaku. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano, kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya 9 cia rũcinĩ, tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo "Kĩgongona-inĩ" rwa Mĩrĩ wa Ngeci thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune, hũra *860*280#. Amũre nĩo mwenanĩria, au amũre nĩo mwarumanĩra, au amũre nĩo mwathiĩ mwĩnjaga. Ngai nĩaraigua ruo nĩ kĩgongona, Ngai nĩaraigua ruo nĩ kĩgongona. Kwamũkĩra rwĩmbo "Kĩgongona-inĩ" rwa Mĩrĩ wa Ngeci thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune, hũra *860*280#. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga ũikũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nayo mĩri ya mĩtambĩro, nayo mĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra, ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwũinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Ya Inoro FM. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro redio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno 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 tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Mo maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Profesa wĩ mwega. Wĩ mwega mũno brother. Mwathani arogocwo. Niĩ ndingĩrĩ hau ndĩ. Rũrũ rwĩna maguta gũtirĩ. Aya, rwĩmbo rwa Professor Paul Mwangi wa Gĩbico, rwĩmbo rwĩ haha, rwĩmbo very nice. Ndio hii sasa. Tuonekanĩre nĩtwagũthaitha. Mũtũrĩre nĩ mũritũ, Ngai witũ wĩonanie. Mathĩna maingĩ mamwe mandwari, wagi mawĩra na kwĩaga. Bũrũri no mbu na mbugĩrĩrio, mũhinyanĩrĩrio na mwĩendo. Baba witũ wa igũrũ, tũiguĩre tho tũhonokie. Twagũthaitha tuonekanĩre, tũkũyũkĩrie irathimo ciaku. Tũhonokie Ngai witũ, tũrũgamie tũgweterere. Twagũthaitha Ngai. Ũtunyani, ũragani, ũhahami na mwĩendo. Ũthigani, ũnyamaranio, ũiru mũingĩ, ũkunyanĩri. Ngoma kehanda gatagatĩ-inĩ, Mwathani gĩũke wĩonanie. Ũtũgarũre, ũtũhonokie, tũtũre nyũmba-inĩ yaku. Twagũthaitha tuonekanĩre, tũkũyũkĩrie irathimo ciaku. Tũhonokie Ngai witũ, tũrũgamie tũgweterere. Kwĩruta muoyo nĩ kũingĩhĩte, mĩciĩ mĩingĩ ĩkahurunjũka, ndigano ikaingĩha, ciana igatigwo itarĩ mwene, igate mwĩhoko. Twagũthaitha tũhonokie, tũrũgamie, tũhe hinya wa gũtorania mothe ma thĩ, nĩguo ngoma tweherere. Twagũthaitha tuonekanĩre, tũkũyũkĩrie irathimo ciaku. Tũhonokie Ngai witũ, tũrũgamie tũgweterere. Tũgweterere. Wahonokirie Jusufu werũ-inĩ, Daudi agĩtorania ndamathia, Nehemia ũkĩmũrũgamia, Ethiteri ũkĩmwambararia. Twakũhoya tuonekanĩre, ngoro citũ ihorere, na citũrie kĩrĩgĩrĩro, ũmũthĩ na rũciũ na mĩndĩ na mĩndĩ. Twagũthaitha tuonekanĩre, tũkũyũkĩrie irathimo ciaku. Tũhonokie Ngai witũ, tũrũgamie tũgweterere. Twagũthaitha Ngai. Nĩ thengio baba nĩ gũtũhe Aratũhe ũmenyo wa gũtaraga andũ makagĩa na ũgĩ na magagũtaũkwo na gũkũmenya na njĩra njega. Ngai ũrotũrokumagio na ndacokia ngatho kũrĩ Jacob kana Jacob Studios nĩ wĩra mwega, ũrutani mwega na ũtarani mwega. Ngai atũrĩa akũrathimĩte na agũkĩrie gĩkĩro kĩrĩa gĩothe wĩriragĩria. Asante sana. Oh yes, ucio tumwita Professor Dr. Paul Mwangi wa Gĩbico. Rwĩmbo rwega mũno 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 rwĩtagwo mũtũrĩre nĩ mũritũ, naguo nĩ mũritũ by the way. No Ngai e mbere na nĩ egũthiĩ agĩtwĩkaga wega, egũthiĩ agĩtũtongoragia, egũthiĩ agĩtuonagĩrĩria njĩra tũnyitĩte. Rwĩmbo rũu nĩ rwakenia mũthuri wĩtagwo Waitito, Tito Waitito Muthee wa kũrĩa gĩtambucĩra njĩra mĩtambo-inĩ mũno mũno. Hena mũthuri ũngĩ wĩtagwo mũhunjia Mwangi wa Macembe kũrĩa Gĩthabai, onake nĩ mũthuri mũkenu aranjĩra tuko sawa kabisa. Lucy watwana cũcũ wendo, salimika sana mheshimiwa ũgwĩtwo Lucy watwana cũcũ wendo wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo wa Magana Ward kũrĩa Nyĩrĩ Tetũ, onake aranjĩra mĩtambo-inĩ mũno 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 mũno. Jana tuthikiriria muthuri murata wakwa witagwo Mvinyo Mvinyo kana wa njohi, onake mitambo-inĩ mũno. Ũyũ auma kuona game Faranja magĩthaka na Senegal, na nĩ njũĩ ti mũthuri mũkenu, njũĩ ti mũthuri mũkenu akĩinũka arĩ kũrĩa arathiĩ. Najua tu vizuri kabisa ti mũndũ mũkenu, no akĩgeithĩke mũno, geithĩke mũno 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 mũno, asalimike sana. Na ngeithĩrie mũndũ ũgwĩtwo Alicia Mangati na mũndũ ũgwĩtwo Nixon Mega Records, hata yeye asalimikie hapo na mambo itakuwa sawa sawa kabisa. No tũrathiĩ wega twĩchonjo. Ndona mũthuri ũgwĩtwo Ngaruya Junior Thubukie Rũngare, onake mĩtambo-inĩ mũno mũno aranjĩra nĩ atũthikĩrĩria, salimika sana. Wĩ kũrĩa ũrathiĩ nĩ njũĩ erekeire kũrĩa Thubukia mũthuri ũcio. Ndaga gũkorwo agĩthiĩ kũrĩa Thubukia giraundi gũkĩmenya ikaire namna gani, salimike zaidi. Good. Rĩu rĩ to tũragĩthiĩ wega ũmũthĩ nĩ twarĩkanĩra nawe tũgũkorwo tũkĩoya ciũria. Twĩna Reverend David Mwangi wa CFF kũrĩa Kahawa West, na kĩrĩa tũgũkorwo tũgĩka mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũkorwo tũkĩrora njĩra itiganĩte cia kĩndũ gĩgwĩtwo ũreri. Yes, tũgũkorwo tũkĩrora njĩra itiganĩte cia kĩndũ gĩgwĩtwo ũreri. Nĩ tũkoretwo tũkĩrora ndeto icio ihinda inene mũno mũno mũno, tũkarora ũreri wagĩrĩire gũkorwo ũhana atĩa, tũkarora maũndũ maingĩ mũno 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 mũno. No rĩu kĩũria kĩrĩa tũgũkorwo tũkĩũrania mũthenya wa ũmũthĩ nĩ rĩrĩ, nĩ atĩa we ũrona, woni waku nĩ ũrĩkũ, kana you know, mũrũgamo waku nĩ ũrĩkũ? No nginya hangĩkorwo wĩna kaũndũ, wĩna mũrũgamo waku, hena kaũndũ you know, ũrũgamĩrĩire kana ũnyitagĩrĩra kana ũĩ ũrĩa hihi kana ũngĩenda gũthererio makĩria. So ndeto ĩyo nĩ tũgũgĩkorwo twĩ nayo na Reverend Mwangi wa CFF harĩa Kahawa West, ikiuga nĩ kwĩhanda thaa cigana, ikiuga nĩ kwĩhanda thaa 9. No mbere ĩyo ndĩrenda twambe tũheane 1000 ikiuga nĩ kwĩhanda thaa 6 na ndagĩka 55. Ngiri ya mbere tũkũmĩneanĩra thaa 7 ĩtigĩtie ndagĩka 5, koguo nĩ ndagĩka 10, no ndagĩka 12, 12 minutes kuma rĩu ndagĩka ĩno. Ndĩrenda tũkorwo tũkĩnengera bonus ĩno ya 1000 kũrĩ mũhotani wa mbere wa ngiri ĩno ĩmwe. Ndakwa ndĩna 10,000, so ndĩrenda tũnengere mũhotani wa mbere thaa 7 ĩtigĩtie ndagĩka 5. Nĩ ndagũtarĩria na no ngũcokera nĩ tondũ hihi we rĩngĩ ũkũnyitĩtwo nĩ gatoro ndũnaigua. Ndauga atĩrĩrĩ, ndĩna 10,000 na niĩ gũkũ kwaracũria tũcigayanaga o mũndũ agathi na yake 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 yake, tũkanengerana kaba tũkorwo na hotani 10, o mũndũ wĩna yake yake. At least nĩ ũramenya mĩciĩ 10 hau nĩ yona breakfast kana nĩ yona supper, kana he mũndũ wathiĩ na atiga cia mũciĩ. Rĩu thikĩrĩria, ndĩrenda ũhihinye star 779 na wĩkĩre hash, star 779 hash. Ĩyo nĩ wanyita, reke njokere na Gĩkũyũ, ũhihinye star 779 ũcoke wĩkĩre hash. Warĩkia gwĩka ũguo ũhihinye kau ga kũhũra ke hau. Akorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere ndũrĩ wathaka rĩ, ĩgũgũtwara, wanyita, ĩgũgũtwara kũndũ ĩrakũria nĩ ceceni ĩrĩkũ ũrathaka. Twĩ hamwe nginya hau? Ĩgũgũtwara handũ ĩrakũria nĩ ceceni ĩrĩkũ ũrathaka. Inoro nĩ number 2. Tekĩra number 2. Wekĩra number 2. Haya. Ona rĩu harĩa yagũtwara, yagũtwara handũ andĩkĩte cheza cheza star 779 hash, win up to 1 million. Na nĩ ũrona harĩa igũrũ handĩ number 1 nĩyo yandĩkĩtwo cheza box. Niona ndirenda ũtinde ũkĩrora na kũu kĩanda, ndĩrenda o harĩa hena kĩmũkurura hau kĩanda rĩ, wandĩke 1. Wana wandĩka 1 ĩragũtwara moja kwa moja nginya kĩndũ gĩgwĩtwo kĩ, ĩragũtwara nginya harĩa handĩkĩtwo, ĩrakũhingũrĩra tũ box tũna. Hena kamwe kandĩkĩtwo box 1, he kangĩ kandĩkĩtwo box 2, he kangĩ kandĩkĩtwo box 3, he ka box 4. Rĩu tũ box tũtũ rĩ, twĩrĩ rĩ, twĩna makĩria ma ciringi 100,000. Koguo karĩa ũgũcagũra harĩ twĩrĩ tũrĩa twĩna mbia, no mbeca icio ũkũnengerwo. Na tuo twĩrĩ hau tũtirĩ ona ndururu. Koguo nĩ mũnyaka waku gũgũteithia. Koguo ta rĩu niĩ ndacagũra box 4, ndacendi, ũkandĩka 4 ũgacendi, ĩgakwĩra enter M-Pesa pin to open box 4 and win. O hĩndĩ ĩyo ĩgagũikĩria handũ ũngĩka atĩa, ũngĩkĩra pin yaku. Wona wekĩra pin yaku rĩ, nĩ ĩracoka ĩgagũtũmĩra message kuma kũrĩa gwa 77977. Ĩyo nĩyo namba ya cheza cheza. Na message ĩyo ĩroka maita merĩ. No, ĩroka no yũke na njĩra igĩrĩ. No yũke na njĩra ya ĩkwambĩrĩirie na congratulations, ũkamenya mbia nĩ wehotanĩra. Na no yũke ĩgĩkwĩra you picked. Ũngĩona yambĩrĩria you picked ũkamenya ndũnarĩa. No rĩu kĩrĩa ũgwĩka nĩ atĩ ona ndũbatiĩ kũmaka. Nĩkĩ? Nĩ tondũ rĩrĩ, ona ũtahotanĩte rĩ, namba yaku na rĩtwa rĩaku nĩ ciaingĩra thĩinĩ wa draw ya kĩndũ gĩgwĩtwo bonus. Na hau nĩho ũhoro ũrĩ. Tondũ bonus ĩyo ndĩrakwĩra ũhoro wayo nĩyo ĩno ndĩrenda gũkũnengereria ya 1,000. Ndakwĩra ndĩna 10, ndĩrenda kũnengera ahotani 10. Twarĩkanĩra nĩkĩ? 779 hash. Ndiũĩ kana nĩ ũrathikĩrĩria, ndiũĩ kana nĩ wanyita, he kaũndũ ũngĩenda therie hau. Yes, nĩ star 779 hash. Tũgĩcokerera thutha wa rwĩmbo rũrũ rĩ, ngwĩciria tũgũkorwo tũtigĩtie ndagĩka ta 5 tũkorwo tũkĩnengerana mbeca. Nĩ mbeca cia kuma kũrĩa gwa cheza cheza kũrĩ mũndũ wĩingĩrĩte kũu gwa star 779 hash. Ndĩna ma wĩ mũndũ mũgĩ, ndĩna ma nĩ wĩingĩrire hau, ndĩna ma nĩ ũkũhotana. Wareko, wareko, Ngaaga gĩa kũnyua ndararagĩra na ngatindĩra. Orĩrĩ kaĩ ũka waga kuona wĩra ũrĩa ndutĩire. Hihi warĩ kũ one ũrĩa ndataria tananduga. We warĩ kũ hĩndĩ ĩrĩa ndagaga gĩa kũrĩa na ngaga gĩa kũnyua ndararagĩra na ngatindĩra. Orĩrĩ kaĩ ũka waga kuona wĩra ũrĩa ndutĩire. Hihi warĩ kũ one ũrĩa ndataria tananduga. Etagwo Caro Mwai no ti Caro Mwai, etagwo Caro Mwaura. Rwĩmbo rwĩtagwo we warĩ kũ. Ndiũĩ kana nĩ kũrĩ andũ mokaga gũkũ judge, ndiũĩ kana nĩ ũmoĩ kũrĩ andũ mokaga gũkũ judge hĩndĩ ĩrĩa we wakinya handũ rĩ, kana harĩa Ngai agũtwara wakinya rĩ, kũrĩ kĩhĩri kĩa andũ gĩũkaga gũkorwo gĩgĩkwĩra you know, we nĩ kũigwo, we nĩ kũiya waire, we nĩ kĩ wekire. Kũrĩ kĩhĩri kĩa andũ gĩũkaga gũkwĩra maũndũ maingĩ mũno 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 mũno. Nĩ kũrĩ kĩhĩri kĩa andũ gĩũkaga gũkorwo gĩgĩkwĩra, gĩgĩkwĩra ũhoro wa ũrĩa we nĩ mbia cia wa babas, we nĩ thirikari yakũheire mbeca nĩ kũiya waire, maũndũ maingĩ mũno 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 mũno. Ũgathikĩrĩria maũndũ, ũgathikĩrĩria ũgathikĩrĩria ũgathikĩrĩria, ũkarigwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ rĩ, hĩndĩ ĩrĩa ndarĩagwo nĩ thĩna arĩkũ mũndũ ũyũ? Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũyũ ndarĩagwo nĩ thĩna arĩkũ? Ewe, ciatigaria ndagĩka ithatũ rũrũ rũgĩthira tũkorwo tũgĩta mũhotani witũ wa mbere. Angĩkorwo wĩ hau, angĩkorwo wĩ hau no wega ngũririkanio rĩngĩ nĩ star 779 hash, star 779 hash. Reke ndĩmiuge na Gĩkũyũ tu, nĩ star mũgwanja mũgwanja kenda hash, star mũgwanja mũgwanja kenda hash. Ũgacagũra Inooro angĩkorwo nĩ rĩaku rĩa mbere, wacagũra Inooro ũgacoka ũgacagũra Cheza Box nĩyo ya mbere hau, ũgacoka ũgacagũra kaboxi gaku. Hena tũboxi tũna, twĩrĩ twĩna mbia, twĩrĩ tũtirĩ, na tũu twĩna mbia twĩna makĩria ma 100,000, na wona wahutia karĩa kena mbia ũgathiĩ nacio. Wewe waga kũhotana, niĩ naniĩ ndĩrakũnengerera kĩndũ gĩgwĩtwo kĩ, ndakũnengera kĩndũ gĩgwĩtwo bonus mwena ũyũ. Ndenda twĩte mũhotani wa mbere, rwĩmbo rũrũ rũkiuga nĩ gũthira nĩ ndagĩka ithatũ, tukue tuna our first winner wa ciringi 1,000. Kũrĩ matũraga na kwĩhũthia kũnene, ona mũragia Ngai aroraga kĩa kĩrathimana, one marekĩo na nĩmehangagia, makeyũmia mũno magetungumania, ndoka ngũririkanie wĩra-inĩ nĩ ya Ngai, ningĩ ũrĩ candidate ya irathimo cia Ngai. Korwo wĩ mũraihu kana mũkuhĩ, we ũgatunguha kana ũgacekera, ũrĩ mwerũ ona kana mũirũ, we ũrĩ candidate ya irathimo cia Ngai, we ũrĩ candidate ya irathimo cia Ngai. Mũirĩtu weciragia atĩ nĩ ũgwĩka ũhiki wa kanitha ĩ, agũtiganie ũkĩhenio nĩ ũngĩ na ũkĩgĩa nda. Rĩu othe moigaga wetĩire ũgĩtuĩka single mother. No waigire atĩ wĩ mũcong'i atĩ ndũngĩendwo, menya nyarari na nyoko ciothe nĩ Ngai ũthakaragia, ĩtĩkia riboti ya Ngai we tigana na ya ngoma. Korwo wĩ mũraihu kana mũkuhĩ, we ũgatunguha kana ũgacekera, ũrĩ mwerũ ona kana mũirũ, we wĩ candidate ya irathimo cia Ngai, we cia Ngai. Magĩũka magĩgũtaha magĩgũcokia zero kĩrĩro no gĩtukũ no rũcinĩ nĩũkuga ngemi kwĩna ingĩ maimĩte marima mataramenyeka onawe ũrĩ candidate ya irathimo cia Ngai. Korwo wĩ mũraihu kana mũkuhĩ we ũgatunguha kana ũgacekeha uri mwerũ ona kana mũirũ wewe candidate ya irathimo cia Ngai wewe candidate ya irathimo cia Ngai. Ona korwo warĩ mũtinga ndwaharaga kĩndũ ndwacikaga wewe candidate ya irathimo cia Ngai. Koguo na rĩrĩa ũratwarithia mũithikiri waku wewe candidate ya irathimo cia Ngai. Rĩrĩa ũragucia mũgogoteni kũrĩa marigiti ndũkanoge mburatha wewe candidate ya irathimo cia Ngai. We ũtarĩhĩte nyũmba ũrorete kũhingĩra nawe ndũkamake wewe candidate ya irathimo cia Ngai. We ũrwarĩte mũrimũ mũru ũtarĩ na ndawa Ngai nĩaroka wewe candidate ya irathimo cia Ngai. We ũremereirwo nĩ njohi na ndawa cia kũrebia wewe candidate onawe ndũgatũgũga rĩngĩ harĩa hothe we ũrĩ nĩ kwendwo tũrĩ ũririkanaga wewe candidate ya irathimo ndũkanariganĩrwo ũkĩruta wĩra waku nĩngwenda ũririkanage wewe candidate ya irathimo cia Ngai. Oh yes, wawe candidate ya irathimo cia Ngai. Tareke twambe tũgĩe na candidate ya mbere. Wacha kwanza tupe candidate ya kwanza tũmũnengererie ciringi 1000 ũguo wambe ũmenye atĩ nĩma. Reke twambe tũnengere mũndũ ũgwĩtwo James Ndung'u wa Mbũgua. James Ndung'u wa Mbũgua nĩwe nderwo nĩwe wa mbere. James Ndung'u Mbũgua. James Ndung'u wa Mbũgua. By the way ngwĩraga ũkĩigua ngĩkanyakanya ũguo rĩ ũgathaka tondũ James Ndung'u wa Mbũgua angĩaga kuoya thimũ hũra njoyaga mũndũ ũcio ũngĩ na option ĩtagwo pick someone else. Angĩaga kuoya tũkanengera ũcio ũngĩ. Ũyũ nĩ wa 1000 ng'ima. James Ndung'u wa Mbũgua. Tũmũcarie. Ririkane watho ugĩte no nginya oe thimũ. Aga kuoya tũkoya someone else. James Ndung'u Mbũgua nduoye thimũ. Aya, wakoma kwisha. Etagĩrĩra ĩrĩre nginya mũico. Aya, waigua James Ndung'u wa Mbugua ndanoya. Aya, good. Rĩu ĩno rĩ yathiĩ kwĩ mũndũ wĩtagwo Rose Igandu Nyaga. Rose Igandu Nyaga onake arega kuoya no gũthiĩ he mũndũ ũcio ũngĩ. Rose Igandu Nyaga. Halo. Rose, Eh, wĩ mwega? ni mwega sana. Nderwo njarie mũndũ wĩtagwo Rose Igandu Nyaga nĩwe? Eh, Ah, good. Niĩ njĩtagwo Cohi gũkũ nĩ gwa Cheza che, nĩ kwa Inoro eh, na ndĩrenda gũkũria kana nĩ ũkũingĩrĩte kũrĩa gwa Cheza Cheza eh? eh, ni mwengeru. Ah, nĩ ũkũingĩrĩte. Eh, Rĩu Rose rĩ, eh, ndiakĩamba gũkũnengereria 1000 hau nĩgetha ũgĩbange maũndũ. okay, asante. Nĩgetha maũndũ maku magĩkorwo me sawa. Wĩ mwena ũrĩkũ Rose witũ? Rungai. Aya, wĩ Rũngai? Eh, Good. Ũthiĩ na mbere na gũthaka biũ kũrĩa gwa Cheza Cheza. amen. Mbia nĩ nyingĩ biũ, andũ no marathiĩ na mbere na kwĩhotanĩra Eh, na nĩ twakena nĩ kwaranĩria nawe Rose. asante, asante sana. Thank you. Ũcio ĩtagwo Rose Igandu Nyaga nĩwe twanengera ngiri hua arĩ wa mbere. Rĩu ndĩrenda tũnengerane ĩno ĩngĩ thaa 7 na ndagĩka 20. Yakaĩ andũ nĩ maiguaga wega mũndũ akĩhotana mbia. Ai, Ngai atakĩrĩ ũndũ mwega mũno eh? Ciringi ngiri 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 mũndũ akaigua wega. Twanengera Rose Igandu Nyaga. Rĩu twambe tũrũgie ithaa ĩkiuga nĩ kwĩhanda thaa 7 na ndagĩka 20. Thaa ici nĩ thaa 7 na ndagĩka 2. Koguo wĩna ndagĩka 18 cia gũkorwo ũkĩingĩra gwa Cheza Cheza na no ngũgũcokerera. Reke ngũcokerere wega nĩgetha we ũrauga ndũnaigua atĩ namba ĩyo anga kĩ kĩ he mũndũ wanyandĩkĩra haha akiuga ndanaigua namba ĩyo. Aya, thiĩ thimũ-inĩ yaku harĩa Navu wa Njoro, Navu wa Njoro tondũ ndĩrona ũgĩburacĩra nĩndĩramenya nĩ ũrenda kũnjũria ndeto ĩno. Reka atĩrĩrĩ Navu, ũhanyũke harĩa thimũ-inĩ yaku harĩa ũhũragĩra thimũ hau nĩho ndĩrenda ũhihinye star 7 7 9 hash ũcoke ũhihinye ga kũhũra. Atĩ ũrahihinya kĩ? Star 7 7 9 hash ũgacoka ũkahihinya rĩu kau ga kũhũra. Waigua Nabu? Aya, tondũ nĩ njũĩ hihi ndũrĩ wathaka rita rĩngĩ Nabu rĩ, ndĩrenda rĩrĩ wĩkĩre number 2. Nduona ya kũria stations, choose a station. Hena Citizen hau nĩyo ya mbere, Inoro nĩ number 2. Rĩu ndĩrenda wandĩke number 2 hau. Ndĩrenda wandĩke number 2 arabu ũcoke ũhinye kau kandĩkĩtwo send. Weka ũguo? Good. Githĩ nduona harĩa ya gũtwara? Nĩ ũrona handũ handĩkĩtwo Cheza Cheza star 779 hash. Wona ũrerwo win up to 1 million. Wona Cheza Cheza box nĩyo namba 1. Wona nĩyo namba 1 hau. Haha hekĩra ini tandĩka 1. Andĩka 1. Aya, hinya kau kandĩkĩtwo send. Wa send. Ndũrona nĩ yakũhingũrĩra box. Rĩu box ici ndingĩgũteithia gũcagũra tondũ ona niĩ ndiũĩ nĩ ĩrĩkũ ĩna mbia na nĩ ĩrĩkũ ĩtarĩ. No igĩrĩ hau box icio ciĩna mbia na igĩrĩ itirĩ. Rĩu ndĩrenda ũcagũre ka box karĩa ũraigua ngoro ĩgĩkwĩra cagũra. Niĩ ndacagũra 3 ndahinya send. Yanjĩra enter M-Pesa pin to open box 3 and win. Yanjĩkĩria handũ ingĩkĩra M-Pesa pin yakwa. Yandutĩra hau. Rĩu niĩ ngagĩkĩra M-Pesa pin ngacoka ngarora SMS. Wona warora SMS o hĩndĩ ĩyo nĩ ũkuona SMS yambĩrĩirie na yũka na namba yandĩkĩtwo 77977. Ũngĩona yambĩrĩirie na congratulations wahotana box ĩrĩa woya yuma na kanyamũ. Ũngĩona yambĩrĩirie na you picked ũkamenya ĩyo ndĩkiuma na kanyamũ na koguo ũgagĩkorwo ũkĩiganĩra. Rĩu rĩ ona weka ũguo kana nĩ wahotana kana ndũnahotana tamaka mbia ciaku no namba yaku na rĩtwa rĩaku nĩ ciaingĩra thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo draw ya bonus ya kũrĩa gwa Cheza Cheza. Ngĩcokereria thaa 7 na ndagĩka 20 ndĩrenda kũnengera mũhotani ũngĩ wa ciringi 1,000. Twanengera Rose Igandu Nyaga wa Rũngai. Rĩu no ũkorwo tũgũka kwanyu kũrĩa Strawberry, kũrĩa Njoro, nabu wa Njoro, maũndũ makorwo me sawa. Nĩ thaa 7 na ndagĩka 5. Good morning. Ugeni motare 98.9 Inoro FM. Kuamokera rwimbo karibu aboard King Jesus rwa Next Rise thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 811 star 447 hash. Welcome, welcome on board now. Welcome on board now. Welcome on board now. Jesus. Karibu, karibu Yesu. Welcome, welcome on. Welcome on board now. Jesus. Karibu, karibu Yesu. Karibu. Kuamokera rwimbo karibu aboard King Jesus rwa Next Rise thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 811 star 447 hash. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũũgĩ ũrĩa wa ma kuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhooto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene. Tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩaiyo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai, tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Narĩ korwo thĩ yamenya ũnene wa rĩtwa rĩaku. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya 12 cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kuamũkĩra rwĩmbo kĩgongona-inĩ rwa mĩrĩ wa ngeci thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 280 hash. Kuamũkĩra rwĩmbo kĩgongona-inĩ rwa mĩrĩ wa ngeci thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 280 hash. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga ũikũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩyo mĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwũinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkũrĩtwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro redio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno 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 tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Mo maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Rĩrĩ nĩrĩo itũũra rĩrĩa inene mũno Kenya, itũũra rĩ ngumo nginya mabũrũri mangĩ. Ndatũire ndĩriragĩria mũno gũka city, gwitũ waganagwo mũno umĩte Nairobi. Gũkũ nĩ ũgũkora mũndũ mũgĩ mũno, na no kũrĩ irimũ citamenyaga nĩ irimũ. Aingĩ manatonga nĩ njĩra nyingĩ cia ũtegi, na amwe makagwatio nĩ mĩtego magĩcaria. Kwĩ mĩthemba yothe ya maũndũ, Aya metagwo andũ nĩ tondũ wa gwĩka iũndũ kwĩ maũndũ maingĩ. Ĩ Nairobi waigue gĩtwo city nĩ kũiyũria capacity. Arume megũkũ nao no makũrigithie mendagia buroti na ngari mwene arĩo thĩiniĩ. Mwathi igoti-inĩ njaji agetia title deed njamba igacomora original ta ya mwene. Gũkũ mũndũ nĩaitagwo andũ meroreire wageria gũkaya ndũkĩona mũgũteithũri. Ũkĩmeria kindi angĩ moyage video hwaĩ-inĩ ũkeyona TikTok ũtarĩ iratũ. Kwĩ mĩthemba yothe ya maũndũ aya metagwo andũ nĩ tondũ wa gwĩka iũndũ kwĩ maũndũ maingĩ. Ĩ Nairobi waigue gĩtwo city nĩ kũiyũria capacity. Samburu ũkaũnjĩria kana irũmani. Amwe matũraga hau ithako-inĩ cia nduka ũngĩmoria kĩndũ hatirĩ kĩndũ magaga. Megũkũrehera original kĩrĩa ũrenda marĩaga baida nene kũrĩ mwene nduka. Nairobi gwatuka matawa no mene mene airĩtu mahana rĩrĩa mweri ũrĩ kĩmakia. No wĩcirie maciaranĩirwo na Bethsheba aya magũithagia nginya ndungata cia Ngai. Kwĩ mĩthemba yothe ya maũndũ aya metagwo andũ nĩ tondũ wa gwĩka iũndũ kwĩ maũndũ maingĩ. Ĩ Nairobi waigue gĩtwo city nĩ kũiyũria capacity. John Cena gavana aranjĩrire kaba Ellis kĩganjo. Mũkuru kwa Njenga Mathare na Korogoco gũkũ twana tũmwe tũciaragwo na magego. Ũmakaga mũno twarĩte mũndũ borithi ũgakora kũhwo ikaine kwĩ OCS. Tũthe tũtongu ndĩraiguire tũkĩrana boti ikĩrabu mara enjoy digital. Ndakinya kinyĩra boti-inĩ kuga atĩa ngĩrwo nĩ kuga tũirĩtu tũnini ti tũru. Kwĩ mĩthemba yothe ya maũndũ aya metagwo andũ nĩ tondũ wa gwĩka iũndũ kwĩ maũndũ maingĩ. Ĩ Nairobi waigue gĩtwo city nĩ kũiyũria capacity. Jeje Mũrĩgĩ wĩga tũndũ kwerwo atĩa? Gũkũ makenagio nĩ mũndũ wĩna maheni ũngĩenda gũtonga mahenie wĩ mũnabii. No mere kwa Ngai ũthiaga no gacoka amwe nĩ matwendagĩria nginya mũhonokia. No wone gĩtutu andũ makĩhatĩkana wathiĩ ho gakora marerorera mbĩa nguo. Na andũ a mohoro me hau na tũkamera makĩũragia mũndũ mbĩ ĩno ya gũthwo nakĩ. Kwĩ mĩthemba yothe ya maũndũ aya metagwo andũ nĩ tondũ wa gwĩka iũndũ kwĩ maũndũ maingĩ. Ĩ Nairobi waigue gĩtwo city nĩ kũiyũria capacity. Ai John wa Von Place niĩ cia Nairobi ngari ũkũrũ akika Nairo wewe kũndũ ta mabũbũĩ mabũbũĩ makwĩrũ. Kũndũ ti kũngĩ gwĩtagwo Kanairo. Angĩkorwo ndũrĩ wekwo kĩũndũ nĩ Nairobi ũkamba kũmĩrorera ũguo rĩ. Yes, angĩkorwo ndũrĩ wekwo kĩũndũ nĩ Nairobi ũkaigua nĩ ũgũcoka kwanyu gĩcagi. We ndũĩ. Nairobi nĩ ĩrĩ gathirĩ kangĩ ĩrĩhagia andũ na ndimenyaga nĩ karĩkũ kau gagũgwĩka kĩũndũ oro ũguo Nairobi ĩkamba ĩgakũrigithia mũno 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 eh? Ũgekwo he hĩndĩ ndaiyĩtwo Nairobi ma ambire kwamba kũrigwo kana nĩ hũrĩre mũthee ndĩmwĩre njoke tu gĩcagi ngaikarage orona kũu kana nĩ namna gani. Ma ndaiyĩtwo ĩtwo ndahũrĩtwo ngeta ngaiywo bagi arĩ na laptop na kĩ na kamera ciarĩ ho Na ngacoka ngaiywo iratũ. Rĩu ndathire stage ndige na rũgano. Nairobi. No Nairobi ndanekwo maũndũ no nĩ ngĩikaraga ũguo ngĩgĩcokia ngatho tondũ lazima ujue maujanje za Nairobi, no nginya ũkorwo ũkĩmenya Nairobi nayo ĩrathiĩ atĩa. Anyway, gũkũ nĩ kwa Inooro mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana. Thengiũ mũno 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 ũrathiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Rĩu thaa ici nĩ thaa 7 na ndagĩka 15. Thaa 7 na ndagĩka 15 nĩ kuga atĩrĩrĩ atĩ thĩinĩ wa ndagĩka 5, thĩinĩ wa ndagĩka 5 iroka ndenda tũneane ciringi 1000. Ndenda tũneane ciringi ngiri cigana? 1000. Ndĩrenda atĩa? Ndĩrenda o ũhinye ũhinye tu star 779 hash. Ndĩrenda o ũhinye star 779 hash o ũguo tu, ũcoke ũcagũre cheza box, nĩ ũkũmĩona hau. Ũcagũre cheza box, ũcoke ũcagũre kaboxi gaku kamwe. Kaboxi kau kamwe nĩ gegũkũhe ũhotani kana kage gũkũhe, tondũ hena tũboxi tũna na twĩrĩ nĩtuo twĩna mbia, twĩrĩ tũtirĩ. Rĩu we gaka wona wahinya na wekĩra pini yaku, we nĩ ũkũheo ũhotani. Na gĩtũmi kĩrĩa ũkũheo ũhotani nĩ rĩrĩ, nĩ atĩ kana nĩ ũhote mwena ũcio kana nĩ wage kũhotana. Ndio kana nĩ ũranyita? Kana nĩ ũhotane mwena ũcio kana nĩ wage kũhotana, nĩ waingĩra thĩinĩ wa draw ya ciringi 1000 ya bonus kuma kũrĩa gwa cheza cheza. Rĩu ndĩrenda ndĩciheane thĩinĩ wa ndagĩka 4 iroka. Bata no ũhinye star 779 hash. Nĩ njũĩ ũhoro ũcio nĩ wĩkĩte, rĩu ndĩroka kũneana mbia. Pesa taslim kũrĩa gwa cheza cheza. Already nĩtũneanĩte mbeca ciringi ngiri ngiri ya mbere nĩtwaneana, rĩu ndĩroka kũneana ya kerĩ nĩgetha ndigwo na 8,000. Si ndio hiyo? Seka Junior Studios. Tatiga. Tatiga. Kuiraga kaingĩ ũtigage mũai. Akwĩra kaingĩ ũhĩnjagio nĩ maku. No ndũiguaga nĩ ta warogirwo. Giceneneke warĩkia ũinũke. Niwe wĩkũ wetinda gũkĩria ndeto ciakwa nĩ aku. Ũkĩire gũtukire ndeto ciakwa nĩ aku. Nyenye nyenye nye mwaĩ nĩ wake nĩ aku. Yũrĩ ũgũkakanua mũthenya ũmwe nĩ aku. Senene nesiake ngandero nire angandera iguire angandere kire angandero igire tigana nacio kana ciheane nĩ wewe kũu wetinda gũkĩaria ndeto ciakwa nĩ aku. Ũkĩire gũtukire ndeto ciakwa nĩ aku. Nyenye nyenye nye mwaĩ nĩ wake nĩ aku. Nĩ ũrĩ ũgũkakanua mũthenya ũmwe nĩ aku. Martini maro matirio ndũnjĩrĩre ũyũ atumagie rĩmwe. Niĩ ndimakaga nĩ ũrĩa andũ maroiga atangĩkorwo nĩ mami na baba. Njikaraga ũrĩa niĩ mwene ndĩrenda, niĩ bata ngoro yakwa nĩĩrakena. Nĩinyuĩ mwĩ kũu wetinda gũkĩaria ndeto ciakwa nĩ aku. Ũkĩire gũtukire ndeto ciakwa nĩ aku. Nyenye nyenye nye mwaĩ nĩ wake nĩ aku. Nĩ ũrĩ ũgũkakanua mũthenya ũmwe nĩ aku. Maina wayangire na ng'ang'a njeka. Mũrĩ andũ a bata. Kũrĩ maũndũ niĩ matamakagia. Njagage toro atĩ nĩ tondũ waku. Koto ĩkoragwo nĩ ndũnikĩra. Warie kana ũikare ũcio ti thĩna. Nĩ wewe kũu wetinda gũkĩria ndeto ciakwa nĩ aku. Gũkĩire gũtukire ndeto ciakwa nĩ aku. Nyenyenyenyenye mwaĩ-inĩ waki nĩ aku. Nĩ ũrĩ ũgũka kanua mũthenya ũmwe nĩ aku. Johnny Beke ũyũ wekagwo atĩa? Wetinda gũkĩria ndeto ciakwa nĩ aku. Gũkĩire gũtukire ndeto ciakwa nĩ aku. Nyenyenyenyenye mwaĩ-inĩ waki nĩ aku. Nĩ ũrĩ ũgũka kanua mũthenya ũmwe nĩ aku. Saka Junior wake Haji na niende wa Gatundu. I tell you Etatiga Queen of Murima no nyonagĩra maceria Ibra. Oh yes, tũrathiĩ wega tiga cececece ĩ tiga mũhahe ũgĩtũra hau ũthiaga ũgĩkaga we wĩra waku nĩ gũkorwo ũgĩthũkĩria andũ ndũrĩ waga mũcene ndwagaga gũkorwo mehemehe nĩ andũ burĩ mũno ti andũ ega ona hanini nĩ andũ oru ti andũ ega by the way ndũkana encourage mũndũ wa cenene ega mũndũ wa cenene wachana na mutu ya cenene mũndũ wa cenene hatirĩ handũ athiaga mũndũ wa cenene nĩ burĩ kabisa. Haya, nĩngwĩrie ndĩrenda tũcarie mũhotani. Mimi na mapesa bwana, mimi na mapesa. Ndweke tũcarie ũyũ aretwo Francis Francis Kanyeri. Francis Kanyeri wa Gĩthiaka. Francis Kanyeri Gĩthiaka. Reke tũmũnengererie indo ciake. Francis Kanyeri wa Gĩthiaka rĩ, reke tũmũnengere indo ciake we. Kana atĩa? To copy this tune, dial 11 for 1 shilling and 50 cents daily. Aga kuoya tũcineane kũngĩ. Aya, nĩwakĩigua biũ biũ Francis Kanyeri wa Gĩthiaka rĩ, nĩwaigua waigua biũ biũ nĩ yarĩra amenye yo ndioete. Nĩkĩo ngwĩraga rĩrĩa ũraigua ngĩgambia ũguo ũgakorwo wĩ thimũ-inĩ yaku ũgĩthaka tondũ ũyũ tũrahũrĩra no wage kuoya ũkorwo werĩ nĩwe wĩ hau na nĩwe mbia ciorotereirie. Ũyũ tũracaria David Njũgũna wa Kariũki, nĩwe tũracaria David Njũgũna Kariũki, tuone kana nĩ tũkũmũnyitia Njũgũna. Mbia nĩ ngiri ndĩramwĩtĩra na ngiri nĩ njũĩ nĩ nyamũ ingĩgũteithia kũnene mũno korwo ndũrĩ na fare na nĩ ĩgũgũteithia thikũ cigana ũna. Aya, Ũyũ onake ahana gũkorwo atekuoya. Aya, aigua nĩkĩo ngwĩrire hĩndĩ ĩrĩa yothe ũraigua nĩ thimũ ndĩrahũra, ta koragwo wĩ gũtũ mũno angĩkorwo nĩ ũgũthakĩte, tondũ niĩ ndirũgamagĩrĩra, niĩ warega kuoya niĩ ndirĩ atĩ rũciũ. Rĩu twĩhe Veronica Wangũi wa Wamĩtĩ, Veronica Wangũi wa Mĩtĩ, tuone kana nĩ ekũnyita nake ũyũ. Tũgũcaragia waga kuoya tũkane ũcio ũngĩ. Veronica Wangũi wa Mĩtĩ, ndũkĩoe. Kĩo ngwĩraga ũkĩigue kĩrĩra ũguo akorwo wĩ thimũ-inĩ yaku ũgĩthaka. Hello. Veronica. Yes. Kwerwo atĩa, wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Niĩ ona niĩ ndĩ mwega. Njĩtagwo Cohi wa Ithe Bethie na gũkũ nĩ kwa Inooro. Okay. Nĩ ũkũingĩrĩte gwa Cheza Cheza? Ĩĩ. Good. Rĩu nĩkĩo ndagũikĩria ngiri ĩyo ĩmwe nĩgetha ũgĩakĩrĩrie o mĩaki makĩria ya gũthiĩ na mbere na gũthaka kũrĩa gwa star 779 hash. Thank you, thank you. Wĩ mwena ũrĩkũ Veronica witũ? Gatũndũ South. Ah, kũrĩa South, itũũra rĩtagwo atĩa? Gacika. Gacika. Ĩĩ. Good. Ũgĩtũgeithanĩrie mũno mũno Gacika. Thank you very much. God bless Inooro. Asante. Inooro ĩtũũre. Amen, amen, amen. Tagwo Veronica niwe twanengereria ngiri. Etagwo Veronica Wangũi wa Mĩtĩ, ekũrĩa kũndũ gwĩtagwo Gacika. Gwĩtagwo gakĩ? Gacika. Ũhoro wĩ naguo hau? Good. Rĩu tũneane ngiri ĩngĩ thaa inyanya, no thaa mũgwanja na ndagĩka 40. Thaa mũgwanja na ndagĩka 40 tũnengerane ngiri ĩngĩ. Sawa? Thaa mũgwanja ndagĩka 40. Nĩkĩ ũreka? Nĩ kũhihinya ũrahihinya star 779 hash. Star 779 hash. Star 779 hash. Wanyita ũhoro ũcio? Kũu nĩ gwa Cheza Cheza. Ũgathiĩ ũgacagũra Cheza Box. Cheza Box nĩ ĩgũkũhe tũboxi tũna ũcagũre karĩa ũrenda, box 1, box 2, box 3, box 4, karĩa ũrenda, karĩa kena mbia na karĩa ũrenda ũnengererio mbia. Niĩ wĩra wakwa na wĩra wakwa no gũgwĩtĩra na gũkwĩra nĩwe wehotanĩra na gũkũnengereria indo ciaku. Are we together? Star 779 hash. Star mũgwanja mũgwanja kenda hash. Rĩu ũhoro wĩ naguo maũndũ wa Ngai. Star 779 hash. Ndani ya Winston Studios. Mũndũ gũthũire no ta mũrogi, ũcio takwendagĩra wega, ndarĩ kĩgenyo ona kĩrĩkũ, mũndũ ũcio atangĩkũigĩrĩra, ona gĩgũthekia mwĩhũgage, tondũ nĩ mĩtheko ya ũrambu, ũkamenyaga ĩyo nĩ hiti, ĩhumbĩte rũa rwa mbũri, rĩrĩa mũrarĩa, rĩrĩa mũranyua, kanyoni gakwa ĩithaithe, na rĩrĩa kwario, gathima mĩario, kũrĩa andũ mataheagwo ndeto. Gĩtawa Screbo na Kindoli, Koborio Karatina, iracadiwa na Flax Collection, atĩ tũrĩ o hamwe. Ĩnima. Kũrĩ ũkwendete ona mĩromo, na ngoro thĩinĩ iyũire muku, angĩkuonera kĩrĩa kũrĩa, na harĩa kĩagaga kamweke, ũthekio menyage ti kwendwo, igego nĩ rĩthekagia itimũ, ikura choki nguo-inĩ mwako, mũrata no atuĩke thũ yaku, rĩrĩa mũrarĩa, rĩrĩa mũranyua, kanyoni gakwa ĩithaithe, na rĩrĩa kwario gathima ciake Ngai ũkwenda gũkuatana nĩkĩ na nĩ Ngai ũkĩrathimanaga ũngĩoe mathĩna ngereire ũngĩthaithaga Ngai andeithie ũngĩhoyagĩra oro mũthenya aretereire ihinda rĩaku rĩrĩa mũrarĩa rĩrĩa mũranyua kanyoni gakwa wĩithaithe na rĩrĩa ũkwaria ũgathima mĩario kũrĩa andũ mataheagwo ndeto. Dr. Chris ũrĩa health drink kũrĩa Keno no ũrarurumia matinga nĩgũkũrehera nyongo na HBL. MIMCA ũrĩa Nyĩrĩ no tũgathiĩ Derby Place Karatina. Ĩrima Joyce wa mama ũyũ inima no tũgũtũbora. Wanja Asali Winston Studios. Mũndũ wakwa ĩ nĩ wĩiguĩte ici hihi atĩ rĩu cheza cheza nĩ thamĩte rĩu kodi ya kũhotana nĩ star 779 hash ũhoro wa smartphone airtime ona kana bundles rĩu to nginya ũrahũra star 779 hash ũgacagũra option 2 ĩrĩa ĩna kiugo Inoro na game ĩkambĩrĩria ũkĩigĩrĩra beti cia mũbira AI ya cheza cheza rĩu nĩyo ĩragũcagũrĩra we kĩrĩa ũreka no gweterera kũhotana nao mapilot a cheza cheza no kũmbũkia tũtege makehotanĩra o thutha wa sekondi mategũbatara bundles rĩu kĩrĩa kĩ gatagatĩ gaku na ũhotani no kũhũra star 779 hash o rĩu. Cheza cheza kuwa mjanja, cheza smart. Ciũthi no igũkuĩre meciria gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Cheza cheza nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number BK 0000856. Moto sana, moto sana ya watutu, watutu. Noero koyura kati rore kagereria na kuna monyebi nige motumia aleke kwada mielike danira nyageaga mwana kaigaga noendo ithe woe maite. Potelea mbali. Haya. Oh yeah, so tumwetaga muraya wa Tutu na muraya wa Tutu ari murata wakwa muno na ari murata witu muno muno na muthuri ugwitwo Nabu wa Njoro na arohuruka uhoro arothie na mbere na kuhuruka wega. Yes, muraya wa Tutu retagwo Kahaki. Very nice. Rwimbo ruthaka muno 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 guku na kuo ti kungi ni kwa Inooro. Thengio muno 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 we urathi na mbere na guthuthikiriria. Asante sana. Wewe uratwamukira haria hothe uri. Wewe ni mtu ya nguvu. Wewe wi mundu wa bata. Oh yeah, riu thaa ici ni thaa mugwanja na ndagika 42. Thaa mugwanja na ndagika 42. Njitikiria riu ni ndagika 40, ti 42, ni ndagika 40. Enda gucaria muhotani. Mimi nilikuambia mimi ni mtu wa mapesa bana, eh? Wacha nitafuta wina bwana. Wacha tupatie moto shilingi 1,000. Shilingi 1,000. Nderwo hurira muthuri wetagwo Charles Kiarie. Charles Kiarie. Tuhurire Charles Kiarie. Charles Kiarie. Aha niho ngwiraga waigua thimu ikirira uguo ugakorwo nawe ni hindi urahinya ugithie kuria gwa cheza cheza niki angiaga kuoya no ungi tukune. Charles Kiarie. Charles Kiarie niwe ndĩrenda tunengere mbeca. Arega kuoya no ungi tukunengera. Mundu ahota gukarora thimu iyo kiroko erire. Aya, Charles Kiarie. Charles Kiarie ndanoya nikio ndakwira hindi ĩrĩa ũraigua ngĩmahũrĩra na we nĩ ũraigua nĩ ihinda rĩaku ũgakorwo nĩ ũreka atĩa. Charles Kang'ethe wa Kariuki ni wewe natafuta sasa. Charles Kang'ethe Kariuki. Reke tuone kana nĩ tũkũmũnyitithia Kang'ethe. Charles Kang'ethe Kariuki. Ako Charles Kang'ethe Kariuki nĩ ekuoya nĩwe tũkũne. Hey, Kang'ethe wa Kariuki. Werwo atĩa wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Ah, good. Ona niĩ ndĩ mwega njĩtagwo Cohi. Nakuo gũkũ nĩ kwa Inooro. Nĩ ũkũingĩrĩte gwa cheza cheza? Nĩ ũkũingĩrĩte? Ndĩ mwega biũ. Ndĩroria atĩrĩrĩ. Charles. Ndĩroria atĩrĩrĩ Charles. Ndaigua ndathaka wa ikũmi. Nĩngũingĩrĩte. Tiga gwĩthikĩrĩria redio-inĩ. Tambe ũhorie redio yaku Charles. Ũhorie redio, horia redio yaku. Horia redio, ta horia redio. Ndĩmĩhorie. Ĩni, tondũ ũrethikĩrĩria redio-inĩ handũ ha ũthikĩrĩrie thimũ. Ndahoria. Wamĩhoria? Charũthi. Ĩĩ. Nĩ ũkũingĩrĩte kwa cheza cheza? Ĩĩ, nĩ ngũingĩrĩte. Na ndathaka ũguo maita matano mana. Ah, good. Rĩu ndiagĩgũikĩria 1000 mũthuri nĩgetha onawe ũgĩthiĩ ũkĩigue wega. Ai, ndauga nĩ wega mũno. Yes, wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ Mũrang'a Kambĩrwa. Oh, Mũrang'a Kambĩrwa. Good, ũhoro ũcio nĩ mwega. Rĩu we ũgĩthiĩ na mbere na gũtigĩrĩra maũndũ maku nĩ wakĩingĩra kũu gwa cheza cheza o biũ. Nĩgetha maũndũ magĩkorwo me sawa, nĩguo? Nĩguo, naguo Inoro rĩtũre. Amen. Thank you mũno mũno mũno. Aya, nawe. Asante sana. Good. Ũcio tũmwĩtaga Charles Kang'ethe wa Kariũki e kũrĩa Kambĩrwa Mũrang'a. Yes. Na tũgakĩmũnengereria indo ciake maũndũ magĩkorwo me maũndũ mega. Rĩu thaa ici nĩ thaa 7 na ndagĩka 44. Oh yes, ũcio tũmwĩta DK wa kana Daniel wa Kamau na rwĩmbo rwĩtagwo rĩtwa mũthe. Nĩ njũĩ kũrĩ andũ matendete gwĩtwo mũthe ona hanini. Nĩ kũrĩ andũ meho matendete gwĩtwo mũthe ona hanini. Ũngĩhĩtio mwĩte mũthe, mũndũ ũcio no mũhĩtanie nake ũru mũno. Rwĩmbo rũu ngwĩtĩtio nĩ mũndũ gwĩtwo Peter Gachau. Peter Gachau nĩwe wanjĩtia rwĩmbo rũu arĩ oro kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Seattle, Washington. Rauga ageithio muno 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 na ageithike kuria Seattle, Washington. Salimika sana my brother mundu gwitwo Peter Gachau, ukigeithie ma veterans ugeithirie ma veterans macio wega etha maundu maikare me sawa. Guku ti kungi ni kwa Inoro muciĩ wa ũtugi na ũtana, tũrathiĩ wega muno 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 muno. Ndona rĩrĩ, ndona Admiral Kĩng'ori anjĩra ndĩmũgeithĩrie Sakeja kuma kwa Haraka na aruti wĩra othe a mũkawa wa Paleo Nairobi, Tomboya Street, na wakiri Theuri wa Kenyanjui kuma Nyandarua, na aranjĩra tata wao agathikwo Friday kũrĩa PN Mwendando, na poleni sana mũndũ ũgwĩtwo Admiral Kĩng'ori, nĩ merĩga gũtigwo nĩ tata wao, koguo poleni sana, Ngai aromũhe thayũ na athiĩ na mbere na kũmũmĩrĩria na maũndũ manyu magĩkorwo me sawa, maũndũ maikare me mega nĩgetha magĩkoragwo me maũndũ mega hĩndĩ ciothe. Tũrathiĩ wega biũ. Thaa 8 ĩtigĩtie ndagĩka 10. Mbeca icio ingĩ ndĩrenda ndĩcineane tũkiuga nĩ kũrĩkĩrĩria ithaa rĩrĩ harĩa ha star 779 hash. Ndĩrenda nengerane ciringi 1000 tũkiuga nĩ kũrĩkĩrĩria ithaa rĩrĩ rĩ tũkorwo nĩ twaneana ciringi icio 1000 ĩngĩ. Star 779 hash, star 779 hash. Nĩ tũrĩkanĩire. By the way, reke ngũcokerere we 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 rĩngĩ wathikĩrĩria rĩngĩ ndũkũingĩrĩte kuo nĩ hĩndĩ waingĩra, rĩngĩ ndũgũthakĩte no waigua no wende gũthaka, toya thimũ yaku ũhihinye star 779 hash, star 779 hash, ũcoke ũhihinye ga kũhũra. Wona wahihinya ga kũhũra rĩ, yagũtwara harĩ ha cheza cheza star 779 hash win up to 1 million, wĩkĩre 1. Ĩyo nĩ cheza box, wekĩra 1 ya cheza box, ĩ wekĩra 1 ya cheza box nĩ gũkũhingũrĩra tũbox twa kĩndũ gĩgwĩtwo twa gũcagũra, nĩ tũbox tũna, koguo we ũgũthiĩ ũcagũre kabox kamwe nĩ tondũ nĩ ndĩramenya wega wacagũra kabox kau kamwe rĩ maũndũ maku megũikara wega mũno. Hena tũbox tũna, twĩrĩ twĩna mbia na twĩrĩ tũtirĩ, so ũgũcagũra kamwe karĩa ũraigua gagĩgũkenia na wĩkĩre M-Pesa pin yaku. Wekĩra pin yaku we ũmenye rĩtwa na namba yaku nĩ ciaingĩra mwena ũrĩa ũngĩ. Rĩtwa na namba yaku nĩ ciaingĩra kũ? Nĩ ciaingĩra kũrĩa kwa draw. Tondũ ndĩna draw ndĩrenda gũkorwo ngĩka ithaa rĩtarĩ kũraya, koguo na ũmenye so far nĩ tũhete andũ aigana, tũhete andũ erĩ, nĩ andũ erĩ? Yes, I think tuhete ndĩmarore, tuhete Charles Kang'ethe wa Kariuki, tuhete Veronica wa Ngui wa Mĩtĩ, na tuhete Rose Igandu Nyaga. Acio nĩ andũ atatũ tuhete. Sawa sawa, acio nĩ andũ atatũ tuhete, koguo ndũkaigue wĩna thĩna ona hanini, ndũkaigue wĩna ga problem ona hanini, nĩ tondũ nĩ tũgũkorwo tũkĩneana mbeca ici na andũ no marathiĩ na mbere na kũhotana. Koguo we kĩrĩa ũgwĩka nĩ ũkaingĩra maita maingĩ biũ, na ndakwĩra ndagũcokerera ũguo tondũ nĩ njũĩ no korwo ndũkũiguĩte, no korwo uma toro, no korwo nĩ hĩndĩ warahũka, rĩu we wĩna mweke wa kũhotana. Star 779 hash kũrĩa gwa cheza cheza maũndũ nĩ mega, maũndũ nĩ mathaka, maũndũ magĩrĩte kwagĩra. We nĩwe ũtigĩtwo thutha, ndũgetĩkĩre gũtigwo thutha. Mũciĩ wa gwitũ maitũ tũciarĩte andũ aingĩ, Ngai agatũrathima ithuothe tũkoimagara. O mũndũ nĩ arĩ kũrĩa cinagĩra nyoka yake, no ithuothe tũtiganainie inya maitũ, no ithuothe tũtiganainie inya maitũ. Ndũkende timo mũno tũmene maitũ ĩ, atĩ tondũ okaga mbuti ĩihũrĩte ĩ, ndũgatũgayanie maitũ na majimbo ĩ, twamũkagĩre o Twamũkagĩre o mũndũ ũrĩa ũkahana. Twamũkagĩre maitũ. Ndũkanage kũnjugĩra ngemi maitũ ĩ, rĩrĩa ngũcera njurĩtie igoti cia nde. Tigũgũthũra ti niĩ itangĩkenera ĩ, ona niĩ kũinũka mbuti ĩiyũrĩte. Ona niĩ kũinũka mbuti ĩiyũrĩte. Ndũkende timo mũno tũmene maitũ ĩ, atĩ tondũ okaga mbuti ĩiyũrĩte ĩ. Ndũgatũgayanie maitũ na majimbo ĩ, twamũkagĩre o mũndũ ũrĩa ũkahana. Twamũkagĩre o mũndũ ũrĩa ũkahana. Maitũ kĩhoya tũhoyagĩra ithuothe ĩ, ũkĩrathima tũrathimage ithuothe. Ũkĩgayania tũgayanagie wega ĩ, tuonagie wendo tondũ ithuothe tũrĩ aku. Tuonagie wendo tondũ ithuothe tũrĩ aku. Ndũkende timo mũno tũmene maitũ ĩ, atĩ tondũ okaga mbuti ĩiyũrĩte ĩ. Ndũgatũgayanie maitũ na majimbo ĩ, twamũkagĩre o mũndũ ũrĩa ũkahana. Twamũkagĩre o mũndũ ũrĩa ũkahana. Twamũkagĩre maitũ. Ithuothe tũrĩ aku. Wa mũthoni njirani na maya aitũ ĩ, nĩendete mwarĩ atĩ tondũ we nĩ rũya. Nĩathũire mũriũ tondũ nĩ shamba mboi ĩ, ndũkane mbihĩbu take maitũ aca. Ndũkane mbihĩbu take maitũ aca. Ndũkende timo mũno tũmene maitũ ĩ, atĩ tondũ okaga mbuti ĩiyũrĩte ĩ. Ndũgatũgayanie maitũ na majimbo ĩ, twamũkagĩre o mũndũ ũrĩa ũkahana. Twamũkagĩre o mũndũ ũrĩa ũkahana. Ngai akĩgayanio mũndũ nĩarĩ ciake ĩ, na o mũndũ maitũ nĩarĩ riũa rĩake. Gĩkũyũ oigire gũtirĩ mwĩthĩ mũkĩa ĩ, mũthenya ũmwe nĩũgakinya itu rĩtute. Mũthenya ũmwe nĩũgakinya itu rĩtute. Ndũkende timo mũno tũmene maitũ ĩ, atĩ tondũ okaga mbuti ĩiyũrĩte ĩ. Ndũgatũgayanie maitũ na majimbo ĩ, twamũkagĩre o mũndũ ũrĩa ũkahana. Twamũkagĩre o mũndũ ũrĩa ũkahana. Ng'ang'a Francis Eni twamũkagĩrwo. Cokagĩria Ngai ngatho nĩ gũtuona ĩ, tũgĩũka gũcera ithuĩ tũtigũthũire. Kũrĩ matainũkaga gũcera kwao ĩ, kũrĩa twainũka twamũkagĩre maitũ. Kũrĩa twainũka twamũkagĩre maitũ. Ndũkende timo mũno tũmene maitũ ĩ, atĩ tondũ okaga mbuti ĩiyũrĩte ĩ. Ndũgatũgayanie maitũ na majimbo ĩ, twamũkagĩre o mũndũ ũrĩa ũkahana. Twamũkagĩre o mũndũ ũrĩa ũkahana. Twamũkĩra maitũ. Timo akũhe ngiri, watuĩra mata gĩthũri, ndakũhe merĩ, maitũ ona niĩ tuĩra. Wasubu. Subukia. Tego. Wagatete. Twamũkagĩrwo. Kwamũkĩra rwĩmbo karibu aboard King Jesus rwa Next Rise thimũ-inĩ yaku ta skiza tune, hũra star 811 star 447 hash. Welcome, welcome on board now. Welcome on board now. Welcome on board now. Jesus. Karibu, karibu Yesu. Oh, now. Welcome, welcome on. Now. Welcome on board now. Oh, now. Jesus. Karibu, karibu Yesu. Karibu. Kwamũkĩra rwĩmbo karibu aboard King Jesus rwa Next Rise thimũ-inĩ yaku ta skiza tune, hũra star 811 star 447 hash. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũũgĩ ũrĩa wa ma kuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhooto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩaiyo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai, tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya 9 cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo kĩgongona-inĩ rwa mĩrĩ wa ngeci thimũ-inĩ yaku ta skiza tune, hũra star 860 star 280 hash. Kwamũkĩra rwĩmbo kĩgongona-inĩ rwa mĩrĩ wa ngeci thimũ-inĩ yaku ta skiza tune, hũra star 860 star 280 hash. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga ũikũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩyo mĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwũinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkũrĩtwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro redio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno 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 tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Mo maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Oshio kabuda wenaida aigari maya ndirenderaga ngagamukiria ruarororondea ngoro ndiremonia tarora na rũgũrũ ndiremũndeithia no nĩwanjĩrĩte nĩũgatuĩka gĩkeno gĩakwa ĩra nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra mbebi nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra switi kana nĩ thaũ njiguagĩra. Ũtirikwine nĩwageririe kũnyonia ikeno rĩrĩa mwĩhoka na kĩrirĩria tũgatũrania nake Ngai akĩigua ihoya rĩakwa akĩnjĩtĩkĩra ndeciragia nĩ ũkagarũrũka ũtuĩke mũrigo ĩra nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra mbebi nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra switi kana nĩ thaũ njiguagĩra. Injinia David ngeithĩria maina gaitũ ĩmwe ũraga ũgathiĩ ũkoma ũrĩrĩ wa ciana na bedroom ya ciana nĩ ũĩ ndingĩraga. Njĩra nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra baby nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra sweetie kana nĩ thaũ njiguagĩra MG wa Saudi Ruthuri Ithirie Jose wa Cool Mart Supermarket harĩa Roysambu Nĩ maingĩ moru we ũnjĩkaga ngakirĩrĩria Tũrere ciana narĩ cigana ihote kwĩhang'ia Ndangĩkora we nĩ thakoragwo ũkĩnjiguĩra Kaba ũndige no tige ciana niĩ nĩngũrera Ira nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra baby nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra sweetie kana nĩ thaũ njiguagĩra Freddy wa Forex Geithĩria Boni wa Forex Maithori maya niĩ ndĩraga kwaga mũkiria Ruororo ndĩa ngoro ndirĩ muonia Tarara itherero na rũgũrũ ndirĩ mũndeithia Na nĩwanjĩrĩte nĩũgatuĩka gĩkeno gĩakwa Njĩra nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra baby nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra sweetie kana nĩ thaũ njiguagĩra Charles wa Tatu City na ũramenderia pizza ĩna keki Karis Geithĩria Maina. Oh yes, thaa mũgwanja rĩu ĩna thaa inyanya rĩu ĩna ndagĩka mũgwanja na rũu rũinĩtwo nĩ kanda ĩtagwo Kabuda Mwene Indo. Rwĩmbo rũrũ original rwarĩ rwa kũrũga. Yes, original nĩ ya kũrũga no rĩu rũrũ nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo nĩ gwĩkĩrwo rwĩkĩrĩtwo mĩgambo. Ah, very nice. Nĩ ngũkwĩrĩte ikĩhanda thaa inyanya nĩtũkũneana mbia ciathiĩ kwĩ mũndũ wĩtagwo Paul Kithure Kathurima. Paul Kithure Kathurima ũcio nĩwe watũmĩrwo nĩ macini direct moja kwa moja. Macini nĩ ĩkaga kaũndũ nĩ yatũma yatũmĩra Paul Kithure Kathurima nĩwe wakorwo agĩciamũkĩra Paul Paul Kithure wa Kathurima ngwĩciria nĩ wa kũrĩa Mĩrũ nĩwe wakorwo agĩcioya. Ndĩrenda tũneane ici ingĩ ikiuga nĩ kwĩhanda thaa inyanya na ndagĩka mĩrongo ĩtatũ tũkorwo tũkĩnengera mũhotani wa ciringi 1000. Yes, ithaa rĩrĩ ndirenda rĩthire ndĩna mbia ici tondũ ithaa rĩrĩa rĩngĩ twĩna mũtungatĩri ũgwĩtwo Reverend David Mwangi wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo CFF Kahawa West. Ndĩrenda ũkorwo cioete mbeca ici nĩ ciaku niĩ hatirĩ handũ ndĩrabatara gũkorwo ngĩingĩrĩra mbeca ici nĩ ciaku nĩ mbia ndĩramenya wega nĩ mbia igũgũteithia he handũ ũngĩka na nĩ ngwĩrire angĩkorwo nĩ hĩndĩ warahũka nĩ hĩndĩ weigua nĩ hĩndĩ waingĩra ngwĩrire nĩ star 779 hash ũguo nĩguo tũrĩkanĩire star 779 hash twarĩkanĩra atĩrĩrĩ ũraingĩra gwa cheza cheza ũgathiĩ harĩa gwa harĩa ha cheza box ũgekĩra kĩndũ gĩgwĩtwo cheza box wona wekĩra cheza box ũgacoka ũgacagũra kaboxi gaku tondũ nĩ tũboxi tũna na twĩrĩ twĩna mbia twĩrĩ tũtirĩ so wekĩra pini yaku rĩ rĩu maũndũ magĩkorwo me sawa star 779 hash. Studio 56. Ngoria mundu wothe ndagatea, hihi ndonaga we mwega, ungĩkorwo nĩ mundu ũrĩa ũngĩ, kanua gatiagaga kuuga. Na nĩ ũrĩa mwoheire mataro, ndingahikio nĩ njomerea, atĩ tondũ ndarĩ na mbeca ĩ, kũu nĩkuo ngonera thayũ. Angĩkorwo mamaica makwa matihutanĩtie na maku, nĩ ndirabatara mataro. Angĩkorwo maica makwa matihutanĩtie na maku, nĩndĩrabatara mataro ĩ, reke njikare ũrĩa niĩ ngwenda. Gĩtongano kĩaria cia thĩna, tondũ kwĩ hingo arĩ na thĩna. Mũthĩni cia gĩtongo atĩa ĩ, amenyaga atĩ itirĩ thayũ. Ũngĩenda gwĩtwo mũndũ mwega, eterera ũkinye gaburi. No wethũkia waigua wĩ muoyo ĩ, kũrana na thĩ ta wĩ wiki. Angĩkorwo maica makwa matihutanĩtie na maku, nĩndĩrabatara mataro ĩ, reke njikare ũrĩa niĩ ngwenda. Ngai na nĩwe mwene ũũgĩ, ũrĩa maragia njũru ciake, na mamũrutage mahĩtia ĩ, na nĩwe wamaheire muoyo. Rĩu we nawe mũndũ wa thĩ, ĩtiagwo ũngĩkokenia andũ othe, ndũkenie wĩna mũrata ĩ, tiga we tu na Ngai wiki. Angĩkorwo maica makwa matihutanĩtie na maku, nĩndĩrabatara mataro ĩ, reke njikare ũrĩa niĩ ngwenda. O mũndũ nĩarĩ woni wake, na nĩkĩo kanitha ciĩ nyingĩ, na ciothe itũire ihũranaga ĩ, mũhunjia na mataro make. Bata ndũrahĩtĩrie mũndũ, norĩa ũrekorwo nawe mwega, ndũgathikĩrĩrie mataro ĩ, gĩthome na mahĩtia maku. Angĩkorwo maica makwa matihutanĩtie na maku, nĩndĩrabatara mataro ĩ, reke njikare ũrĩa niĩ ngwenda. Felista wa Njoroge, ũrĩa Wusta, amere atĩrĩrĩ, ndikwenda mataro ma mũndũ niĩ. Macaria witũ no ũrarangĩra, ũmere atĩrĩrĩ, rĩtwa Sarafina Salim rĩheanwo gĩtĩo. Oh yes, ũcio tũmwĩtaga Sarafina Salim, rwĩmbo rwĩtagwo ndikwenda mataro. By the way, ndiũĩ nĩ ũĩ harĩ mataro ma andũ arĩa ũngĩ ũngĩthikĩrĩria ũguo nawe uge "Ah, sitaki." Subukia. Wacha hiyo mataro yenyu ikae mbali. Ngoria mũndũ wothe endaga. Oh yes, MC Boro Ebeneza mũini na shabiki kuma kũrĩa Thĩrũ aranjĩra ndĩmũgeithĩrie jeshi yothe o Thĩrũ. Cohi ndĩrenda rwĩmbo rwa meri ya mĩhang'o rwa Paul Njoroge ũcio etagwo George Gĩthĩnji e kũndũ gwĩtagwo Amboni. Mwangi wa ndawa ĩthubukia ndamuona MC mtarajiwa. Hena mũndũ ũranjĩra ndendithĩria Hana Chege na Margaret wa Mũhu na wa Mũthee na Mũhunjia Naftali kũhona kwa naihenya mekwa ng'othi thibitarĩ. Nĩ niĩ wa Kim ndĩ gũkũ rwa Nyambo Kĩnango. Pole sana wa Kim, nĩ mekũhona. Na Ngai akĩmaiguĩre tha. Rĩu very nice. Ngige wa Corai nĩ ndakuona. Ngige wa Corai, thank you mũno mũno mũno, ndakuona. Very nice, very nice, very nice. Tũrathiĩ wega mũno mũno na nĩ hega we, eh? Siko chonjo hiyo, tunaenda vizuri sana. Na ngagĩkena. Purity Mũrĩithi onake aranjĩra mĩtambo-inĩ mũno mũno. Purity Mũrĩithi aranjĩra nĩ hega yatũthikĩrĩria, anjĩra aratũigua wega mũno. Ndiamenya kana e Mũrang'a kana ekũ. Purity wĩkũ? Kana tũrie Makadams Nyaga. Makadams Nyaga ndangĩaga gũkorwo akĩmenya harĩa ũrĩ, eh? No tũmũrie harĩa akĩrĩ nĩgetha maũndũ magĩkorwo me sawa. Thank you mũno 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 mũno, salimika sana. Ndakuona, nimekuona vizuri, very nice. Thank you, thank you, thank you, thank you. Kũrĩa gwa 22989 andũ me hau. He mũndũ wanjũria game irathiĩ na mbere atĩa. Game ĩrĩa okuo ĩrĩa ĩrathakwo thaa ici nĩ gatagatĩ ka Norway marathaka na Iran na Iraq, na andũ megwĩtwo Norway nĩo me mbere. Norway ĩtongoragio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Edin etagwo atĩa, etagwo Erling Haaland. Yes, Erling Haaland wa kũrĩa Manchester City. Nĩo me kĩharo ndagĩka ĩyo, nĩo maragĩthaka. Oh yes, na nĩ ũhoro mwega ũcio, na no tũragĩthiĩ wega. Ririkana ndĩna ngiri ndĩrenda kũnengerana in the next 13 minutes. Ndĩna ngiri ndĩrenda ngorwo ngĩnengerana in the next 13 minutes kũrĩa gwa star 779 hash, kũrĩa gwa cheza cheza hena ngiri ndĩrenda kũnengerana, ĩkiuga nĩ kwĩhanda thaa cigana, thaa ndĩrenda ĩhande thaa 8:30, tũnengerane ngiri ĩno ĩmwe. Ngiri ĩno ĩmwe nĩ ya kuma kũrĩa gwa cheza cheza, na ngĩkwĩrire bata waku no kũingĩra ho, namba yaku ĩkorwo nĩ ya register harĩa ha star 779 hash, star 779 hash. Namba yaku yaingĩra hau, kĩndũ kĩngĩ tũngĩkĩgianĩra mũndũ wakwa, star 779 hash. Baba mzazi. Salimia John Volve Ndagũkombeire mbeca rĩrĩa warĩ mũrwaru Ũkĩnjĩra warĩa kĩama itikarara ũtukũ ũcio Rĩu nĩ mĩaka ĩĩrĩ na kĩama ndũrĩ warĩa Thimũ ciakwa nduoyaga maheni hĩndĩ ciothe Ndigithia ngoma nengera indo nengera mbia nengera mbeca ciakwa Ndateire mũtumia tũikaranagia nawe Ũgĩbutithia wĩra ũkĩhikia ndũre nawe Horagia mwaki gwaku rika rĩakwa rĩgĩetha Ona indo cirĩ ciaku ndĩha thigino yakwa Ndigithia ngoma nengera indo nengera mbia nengera mbeca ciakwa Ndikũririma ngĩthoma na ndirime ngĩcietha Nĩkĩo ndaruta wĩra ndutaga na ngoro ĩmwe Na niĩ ndarĩkia wĩra nyendaga mbeca ciakwa Na niĩ ndaruta wĩra nyendaga mbeca ciakwa Ndigithia ngoma nengera indo nengera mbia nengera mbeca ciakwa Baba Tauno Alego Ndegwa Fair deal Salimia Rubani Khalif Cairo Wambugo Salimiana Nyahururu Aye Ale Kwamũkĩra rwĩmbo karibu aboard Work King today. Jesus rwa Next Rise thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 811 star 447 hash. Welcome, welcome on board now. Welcome on board now. Welcome on board now. Jesus. Karibu, karibu Yesu. Welcome, welcome on. Welcome on board now. Jesus. Karibu, karibu Yesu. Karibu. Kwamũkĩra rwĩmbo karibu aboard King Jesus rwa Next Rise thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 811 star 447 hash. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũũgĩ ũrĩa wa ma kuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhooto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene. Tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩaiyo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Narĩ korwo thĩ yamenya ũnene wa rĩtwa rĩaku. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya 9 cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo kĩgongona-inĩ rwa mĩrĩ wa ngeci thimũ-inĩ yaku ta Skiza Tune. Hũra star 860 star 280 hash. Kwamũkĩra rwĩmbo kĩgongona-inĩ rwa mĩrĩ wa ngeci thimũ-inĩ yaku ta Skiza Tune. Hũra star 860 star 280 hash. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga ũikũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩyo mĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwũinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkũrĩtwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro redio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno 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 tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Mo maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Nigweterera nangoja ngoja humiza matumbo kwendo ni muhiu takagwatira saria muthenya ukenguonie wendo saria muthenya ukenguonie wendo ye ukegwa kwangwonie thiko ya mbao thitima yakwa nĩĩrũhagia mũndũ gĩtanda gĩakwa nĩ kĩa ngoroba saria mũthenya ũkenguonie wendo saria mũthenya ũkenguonie wendo. Gwĩtaga switi ũkamboeka ndakwĩra I love you ndwendaga gũcokia ũherithagia na wendo nĩkĩ saria mũthenya ũkenguonie wendo saria mũthenya ũkenguonie wendo ye ũke gwakwa nguonie thiko ya mbao thitima yakwa nĩĩrũhagia mũndũ gĩtanda gĩakwa nĩ kĩa ngoroba saria mũthenya ũkenguonie wendo saria mũthenya ũkenguonie wendo. Gatosh salimiana chaka niĩ nĩngwendete na ndwĩtĩkagia twaira ngwĩraga na ngakwania na ciĩko cenjia meciria ũhe kamweke saria mũthenya ũkenguonie wendo saria mũthenya ũkenguonie wendo ye ũke gwakwa nguonie thiko ya mbao thitima yakwa nĩĩrũhagia mũndũ gĩtanda gĩakwa nĩ kĩa ngoroba saria mũthenya ũkenguonie wendo saria mũthenya ũkenguonie wendo. Wajiko wa sunset ndũtheithie ũyũ niĩ ndirĩ mũru ndũgetigĩre ndĩ wa kanitha na nĩ nyinaga kwaya ndingĩenda kwĩhia Ngai arakare saria mũthenya ũkenguonie wendo Caria mũthenya ũke nguonie wendo. Yũke gwakwa nguonie thiko ya mbaũ. Thitima yakwa nĩherũhagia mũndũ. Gĩtanda gĩakwa nĩ kĩa ngoroba. Caria mũthenya ũke nguonie wendo. Caria mũthenya ũke nguonie wendo. Caria mũthenya, caria mũthenya, yũka gwakwa nĩ wa kanitha. Nĩ wa Ngai. Wakwero. Over, over. Studio 56, eh? Madebe, madebe. Oh yes, rwĩmbo rwega mũno rũinĩtwo nĩ kanda ĩtagwo Jose wa Ngai. Rwĩmbo rũu ngwĩtĩtio nĩ kairĩtu getagwo Purity. Nĩ wa Ngai. Purity nĩ wa kũrĩa Kĩrĩnyaga nĩwe ũkũnjĩrĩte. Ah. Niĩ nĩnogete nĩ gweterera. Rwĩchonjo biũ atĩ nĩ ũgoka nguonie thuburia cia mbaũ. Ah, rũu nĩ rwega, rũu nĩ rũthaka. Mũthenya ũke nguonie wendo. Caria mũthenya ũke nguonie wendo. Yũke gwakwa nguonie thiko ya mbaũ. Thitima yakwa nĩherũhagia mũndũ. Gĩtanda gĩakwa nĩ kĩa ngoroba. Caria mũthenya ũke nguonie wendo. Caria mũthenya ũke nguonie wendo. Oh yes, hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu tũrathiĩ wega biũ, tũrathiĩ chonjo kabisa. Ndĩrenda kũneana mbia ciĩ haha, ndĩrenda gũcarania na mũhotani. Rwĩmbo rũu rũkiuga nĩ gũthira rĩ, ndĩrenda tũkorwo tũgĩcaria mũhotani. Tukuwe tuko na winner star 779 hash. Akĩhũndũka na niĩ ngĩthiĩ gũchekini. Gũtirĩ ũndũ wakĩo no mwĩkĩtarĩria. Ona gĩtũmi ndiũĩ kĩrĩa gĩatũmire ohwo. Ĩno nĩ mbica ĩmwe ya kũrĩa ndainaga. Ona marũa ma invitation. Kĩhuno kĩgenyo niĩ njigagĩrĩrwo. Ndathiĩte kawĩra ndaheithĩtio Dubai. Kĩhuno kĩgenyo niĩ njigagĩrĩrwo. Ndathiĩte kawĩra ndaheithĩtio Dubai. Njiguaga hinyĩrĩrĩkĩte ngoro rĩrĩa ngũigua kwao makiuga warĩ mũbango. Gũtirĩ ũhoro mũira wakwa no Ngai ũwe mwĩgitio wa arĩa matarĩ hinya. Ĩno nĩ mbica ĩmwe ya kũrĩa ndainaga. Ona marũa ma invitation. Kĩhuno kĩgenyo niĩ njigagĩrĩrwo. Ndathiĩte kawĩra ndaheithĩtio Dubai. Kĩhuno kĩgenyo niĩ njigagĩrĩrwo. Ndathiĩte kawĩra ndaheithĩtio Dubai. Njikĩte na mĩhĩtwa mĩrundetĩirwo nginya gũgĩtuĩka kwao ndikanatũrie. Ruo rũrũ nĩ rũnene nĩ rũnditũhĩire. Ndamenya maũndũ-inĩ macio ndĩ innocent. Ĩno nĩ mbica ĩmwe ya kũrĩa invitation Kĩuno kĩgenyo niĩ njigagĩrĩrwo Ndathiĩte kawĩra ndaheithĩtio Dubai Kĩuno kĩgenyo niĩ njigagĩrĩrwo Ndathiĩte kawĩra ndaheithĩtio Dubai. Kĩuno kĩgenyo niĩ njigagĩrĩrwo Ndathiĩte kawĩra ndaheithĩtio Dubai Kĩuno kĩgenyo niĩ njigagĩrĩrwo Ndathiĩte kawĩra ndaheithĩtio Dubai. I find you not guilty. Oh yes, rwĩmbo rũu rwĩtagwo Ndĩ Innocent rũinĩtwo nĩ kairĩtu gaka getagwo Jenny Sings, rwĩtagwo Ndĩ Innocent. Gĩthikĩrĩria rwĩmbo rũu nawe nĩ ũkũigua nĩ warwenda. The Innocent. Oh yes, ndĩrenda gũcaria ahotani kana mũhotani witũ wa ciringi 1,000. Oh yes, nderwo njarie mũndũ ũretwo Gacango, James Gacago Maina. James Gacago Maina, reke tũmũnengererie James Gacago Maina. Acha tupatie Gacago Maina pesa. Copy this. James. Yes sir. Kwerwo atia? Nĩ kwega mũno. Niĩ ndĩracaria James Gacago Maina. Nĩguo njĩtagwo James Gacago Maina. Nĩ ũkũingĩrĩte kũrĩa gwa Cheza Cheza? Ĩĩ, kũrĩa gwa Cheza Cheza nĩ ngũingĩrĩte na no kuo thikĩrĩirie. Ah, good. Wĩ mwena ũrĩkũ James witũ? Ndĩ mwena wa ũteithie kũndũ gwĩtagwo Maraba. Ah, Maraba na harĩa thĩiniĩ. Ĩĩ. Good, ndagũikĩria 1,000. Okay, thank you mũno, no ũgĩe na ihinda rĩega. Ĩĩ. Asante. Thank you very much. Asante sana. James Gacago Maina nĩtwamũnengera indo ciake na maũndũ akĩrĩ mega rĩu. Maũndũ akĩrĩ very nice. Mena hinya wa gũthondeka. Gĩkagacĩra mena hinya wa gũthondeka ũtonga. Nyitĩtwo guoko nĩ Mwathani, nĩkĩo ngumagara no camba. Ngũraga mĩrũthi na nduba o ta Daudi kũrĩa rũũru-inĩ. Nyitĩtwo guoko nĩ Mwathani, nĩkĩo ngumagara no camba. Ngũraga mĩrũthi na nduba o ta Daudi kũrĩa rũũru-inĩ. Maya moko makwa maya, moko nĩmarathimĩtwo nĩ Ngai. Kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia gĩgatherema, gĩkagacĩra, mena hinya wa gũthondeka ũtonga. Maya moko makwa maya, nĩmarathimĩtwo nĩ Ngai. Kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia gĩgatherema, gĩkagacĩra, mena hinya wa gũthondeka ũtonga. Mĩaramano na ũgacĩru ciĩ wĩra-inĩ wa moko makwa, ngũkĩruta wĩra na kĩyo ngũcithie Ngai mũhe hinya. Mĩaramano na ũgacĩru ciĩ wĩra-inĩ wa moko makwa, ngũkĩruta wĩra na kĩyo ngũcithie Ngai mũhe hinya. Maya moko makwa maya, nĩmarathimĩtwo nĩ Ngai. Kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia gĩgatherema, gĩkagacĩra, mena hinya wa gũthondeka ũtonga. Maya moko makwa maya, nĩmarathimĩtwo nĩ Ngai. Kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia gĩgatherema, gĩkagacĩra, mena hinya wa gũthondeka ũtonga. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũũgĩ ũrĩa wa ma kuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhooto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene. Tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩaiyo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai, tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Narĩ korwo thĩ yamenya ũnene wa rĩtwa rĩaku. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya 9 cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo kĩgongona-inĩ rwa mĩrĩ wa ngeci thimũ-inĩ yaku ta Skiza Tune, hũra star 860 star 280 hash. Kwamũkĩra rwĩmbo kĩgongona-inĩ rwa mĩrĩ wa ngeci thimũ-inĩ yaku ta Skiza Tune, hũra star 860 star 280 hash. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga ũikũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩyo mĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwũinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa Nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro redio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno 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 tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Mo maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Mami rĩrĩa wĩ mũrwaru ĩ ndionaga toro nĩ ihoya, ndadi ndiũĩ ingĩkwĩra atĩa ĩ nĩ ũrĩa maũnyitĩrĩire. Ndareie o ndetwo ĩ nĩ arata niĩ njokie ngatho, ona korwo nĩ kũrĩ angĩ matonaga ta ngagĩa kĩndũ, ona korwo nĩ kũrĩ angĩ matonaga ta ngagĩa kĩndũ. Warũcio no Ngai ũĩ noraragio nĩ magoto, ndũkana menere thĩna ĩ gũtirĩ ũĩ ta Ngai. Warũcio no Ngai ũĩ noraragio nĩ magoto, ndũkana menere thĩna ĩ gũtirĩ ũĩ ta Ngai. Kaĩ thĩna ũnungaga atĩa ĩ ndagũkuhĩrĩria ũru, na karũgano ga gwitũ ĩ gatikumaga rũrĩmĩ. Ndiganĩirwo tũrĩa mathiĩ na thĩna ti wa rũruka, mahanda matiganaine ĩ season yakwa no ĩroka, mahanda matiganaine ĩ season yakwa no ĩroka. Warũcio no Ngai ũĩ noraragio nĩ magoto, ndũkana menere thĩna ĩ gũtirĩ ũĩ ta Ngai. Warũcio no Ngai ũĩ noraragio nĩ magoto, ndũkana menere thĩna ĩ gũtirĩ ũĩ ta Ngai. Ũikaragia arata thĩ ũkamera ũrĩa twarĩ thĩna, ndahĩtũka ũkanjorota ĩ na ũkaheana cia gwitũ. Ririkanaga Jambezu ĩ ũrĩa wacenjeirio rĩtwa, irathimo cikĩingĩha ĩ Ngai ndakomaga gwaku, irathimo cikĩingĩha ĩ Ngai ndakomaga gwaku. Warũcio no Ngai ũĩ noraragio nĩ magoto, ndũkana menere thĩna ĩ gũtirĩ ũĩ ta Ngai. Warũcio no Ngai ũĩ noraragio nĩ magoto, ndũkana menere thĩna ĩ gũtirĩ ũĩ ta Ngai. Tũciaranĩirwo tũrĩ aingĩ hĩmbĩria mũrũ wa baba, ndateretha ta e guoko ĩ tũhingie wendi wa baba. Ririkana ciugo ciake ĩ metha yarĩtwo ya wendo, ona rĩrĩa kwĩna thĩna yagatũhe mwĩhoko rũciũ, ona rĩrĩa kwĩna thĩna yagatũhe mwĩhoko rũciũ. Warũcio no Ngai ũĩ noraragio nĩ magoto, ndũkana menere thĩna ĩ gũtirĩ ũĩ ta Ngai. Warũcio no Ngai ũĩ noraragio nĩ magoto, ndũkana menere thĩna ĩ gũtirĩ ũĩ ta Ngai. Ngenaga mũno ngagoca ĩ ndona mũrate na kĩndũ, ndaririkana ciugo iria ĩ ndambĩgwatagie rĩngĩ, na kũrigia ti gũtĩra ĩ ndũgateng'eranie naniĩ, mũnyaka wakwa ti waku ĩ na rũciũ no mwene ũĩ, mũnyaka wakwa ti waku ĩ na rũciũ no mwene ũĩ. Warũcio no Ngai ũĩ noraragio nĩ magoto, ndũkana menere thĩna ĩ gũtirĩ ũĩ ta Ngai. Warũcio no Ngai ũĩ noraragio nĩ magoto, ndũkana menere thĩna ĩ gũtirĩ ũĩ ta Ngai. Rũtwaraga mũthambĩri ĩ ndathererio nyitĩrĩra, Oro nawe watherera ĩ wa mathani ngakũnyita gĩtũmi thegere igĩrĩ itiremagwo ma nĩ mwatũ tũngĩnyitana wa maitũ ĩ twaya gũgakinyanĩra tũngĩnyitana wa maitũ ĩ twaya gũgakinyanĩra wa rũciũ no Ngai ũĩ noraragio nĩ magoto ndũkanamenere thĩna ĩ gũtirĩ ũĩ ta Ngai wa rũciũ no Ngai ũĩ noraragio nĩ magoto ndũkanamenere thĩna ĩ gũtirĩ ũĩ ta Ngai wa rũciũ no Ngai ũĩ noraragio nĩ magoto ndũkanamenere thĩna ĩ gũtirĩ ũĩ ta Ngai wa rũciũ no Ngai ũĩ noraragio nĩ magoto ndũkanamenere thĩna ĩ gũtirĩ ũĩ ta Ngai. Oh yeah, so ũcio tũmwĩtaga John Bogwa. John Bogwa kĩrĩa rwĩmbo rũu rwake nĩ rwega biũ, etagwo rũciũ wa rũciũ nĩ wa Ngai no Ngai ũĩ ũrĩa rũciũ gũgakĩa, ũrĩa gũgaikara, ũrĩa maũndũ magakorwo matariĩ nĩ wa rũciũ nĩ wa Ngai, wa rũciũ nĩ wa Ngai, na ndũkanaiguithio nĩ mũndũ atĩ anga kĩ kana kĩ kana kĩ abana, ndũkanaiguithio tondũ Ngai nowe. Ndaririkana ciugo iria indambĩgwatagie rĩngĩ. Oh yes, rĩu rĩ ithaa rĩrĩ rĩngĩ twĩna Reverend ũgwĩtwo David Mwangi wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo CFF Kawa West, twĩ nake tũgũgĩkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ parenting, ũrĩa tũrarera ciana citũ, kũrĩa tũragwĩra kĩgeranio, kũrĩa tũtarathiĩ wega, maũndũ macio mothe tũgũgĩkorwo tũkĩmarora. Koguo ndĩrenda wĩikare oro hau na ũkĩririkane we wokĩra thaa ici twĩna mbia kũrĩa gwa Cheza Cheza, na ithaa rĩrĩ rĩngĩ nĩ ndigĩtie ngiri ta ithano ũguo, nĩ ndigĩtie almost 5000 kũrĩa gwa star 779 hash, star 779 hash kũrĩa gwa Cheza Cheza. Nĩ ngũkorwo ngĩtigĩrĩra we nĩ wakorwo ũkĩingĩra hau, na ndĩrenda ũhihinye star 779 hash, star 779 hash. Wona wahihinya hau, thiĩ hau cagũra Cheza box. Wona wacagũra Cheza box, tigĩrĩra nĩ wacagũra kabox gaku kamwe, no make sure nĩ wacagũra kabox gaku ũtigĩrĩre nĩ weka atĩa, ũtigĩrĩre nĩ wakorwo ũgĩkĩra pin yaku. Wekĩra pin yaku rĩ, rĩu we to gũkĩhorera ũgũkĩhorera, nĩ tondũ mawega me njĩra, Ngai nĩegũtwĩkĩra maũndũ mega na maũndũ nĩ megũgĩkorwo me sawa sawa. Star 779 hash, star 779 hash. Agũtarĩria ũguo wega nĩgetha ũmenye atĩrĩrĩ atĩ gũtirĩ ũndũ Ngai atoĩ. Star 779 hash. Gũcokereria twĩna Reverend David Mwangi wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo CFF Kahawa West. Rabani kĩroko kĩmwe nĩeririe thenge ciake ciothe, ĩrĩa onire rũru rwa Jakubu ĩ no gũtherema rwatheremaga, na tondũ Ngai nĩeranĩire gũtũũra arathimĩte Jakubu, amũtũmĩire ũteithio na ihenya ĩhũthĩra rũthanju rwa mwanya, ona meri ũteithio wao ndũkamake no ũteithio ũngĩ, he karũthanju ũkwĩhokerwo na nĩ karũthanju kamwanya, gekũgucia irathimo ciaku tondũ wĩ mwana wa kĩĩranĩro, ndetereire kuona ũgĩthira Ngai akwarahũre na ihenya, karũthanju gaka kamwanya warĩ ũgĩkuma matu-inĩ, tondũ Labani erĩte Jakubu ũndũ onaga ta ũtangĩhoteka, atĩ ng'ondu ciaciara tũũri twĩna manyaga nĩ twa Jakubu, Ciaciaranirie akĩmaka mũno ĩ, ndũngĩtuĩka kĩhingo kĩirathimo. Ona meri ũteithio wao ĩ, ndũkamake hena ũteithio ũngĩ. He karũthanju ũkwĩhokerwo ĩ, na nĩ karũthanju kamwanya. Gekũgucia irathimo ciaku ĩ, tondũ wĩ mwana wa kĩĩranĩro. Metereire kuona ũgĩthira ĩ, Ngai akwarahũre na ihenya. Ndũmĩrĩri ĩno nĩ yaku ĩ, we wĩhokete Jehova Nisi. Aroiga gĩconoko ti gĩaku ĩ, ira maitho igũrũ wone ũteithio. Gũtirĩ ũndũ no mwate gwĩka ĩ, karũthanju gaku karinge ciama. Eheria mwĩhoko harĩ andũ ĩ, ona irathimo igĩciarana. Ona meri ũteithio wao ĩ, ndũkamake hena ũteithio ũngĩ. He karũthanju ũkwĩhokerwo ĩ, na nĩ karũthanju kamwanya. Gekũgucia irathimo ciaku ĩ, tondũ wĩ mwana wa kĩĩranĩro. Metereire kuona ũgĩthira ĩ, Ngai akwarahũre na ihenya. Ĩ nĩ atĩa ndĩraigua ngoro-inĩ, he kĩrĩro ndĩraigua handũ. Rwĩmbo rũrũ ndagũtũma ihenya ĩ, warahũre ũyũ ũinamĩte. Ũyũ ũrarigwo egũkĩra atĩa ĩ, na mwĩhoko wake nĩ ũthirĩte. Ngai wa Jakubu ndagũthaitha ĩ, aria kiugo rũgano rũcenjie. Ona meri ũteithio wao ĩ, ndũkamake hena ũteithio ũngĩ. He karũthanju ũkwĩhokerwo ĩ, na nĩ karũthanju kamwanya. Gekũgucia irathimo ciaku ĩ, tondũ wĩ mwana wa kĩĩranĩro. Metereire kuona ũgĩthira ĩ, Ngai akwarahũre na ihenya. Ona meri ũteithio wao ĩ, ndũkamake hena ũteithio ũngĩ. He karũthanju ũkwĩhokerwo ĩ, na nĩ karũthanju kamwanya. Gekũgucia irathimo ciaku ĩ, tondũ wĩ mwana wa kĩĩranĩro. Metereire kuona ũgĩthira ĩ, Ngai akwarahũre na ihenya. Ũgeni mũtare, 98 gaturumo 9, Inooro FM. Kwamũkĩra rwĩmbo karibu aboard King Jesus rwa Next Rise thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 811 star 447 hash. Welcome, welcome on board now. Welcome on board now. Welcome on board now. Jesus. Karibu, karibu Yesu. Welcome, welcome on. Welcome on board now. Jesus. Karibu, karibu Yesu. Karibu. Kwamũkĩra rwĩmbo karibu aboard King Jesus rwa Next Rise thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 811 star 447 hash. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũũgĩ ũrĩa wa ma kuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhooto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene. Tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩaiyo ira ona kana rũciũ. Na Nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai, tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Narĩ korwo thĩ yamenya ũnene wa rĩtwa rĩaku. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya 9 cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo kĩgongona-inĩ rwa mĩrĩ wa ngeci thimũ-inĩ yaku ta Skiza Tune, hũra star 860 star 280 hash. Kwamũkĩra rwĩmbo kĩgongona-inĩ rwa mĩrĩ wa ngeci thimũ-inĩ yaku ta Skiza Tune, hũra star 860 star 280 hash. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ marĩngĩthie, mũtũrĩre wĩ mĩambato na mĩikũrũko, no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai. Thaburi 73 mũhari wa 28 ĩratwĩra atĩrĩrĩ, no ũhoro wakwa rĩ, nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai, nĩndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe. Ĩĩ, nĩtũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria, tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga, tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ, na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Ceceni hakuhĩ nawe. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga ũikũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩyo mĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwũinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkũrĩtwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro redio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno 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 tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Mo maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Yes, hatirĩ atĩ ũndũ ndanganja, ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Na rĩu thaa ici nĩ thaa 9 ina ndagĩka 4 nĩ ithaa rĩega tũkorwo tũkĩnyitanĩra na Reverend ũgwĩtwo David Mwangi wa CFF kũrĩa CFF Kawa West. Nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra, tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ ũreri. Ũmũthĩ nĩrĩo ndĩrenda tũrĩkĩrĩrie ndereti ĩyo na ciũria, gũcokia ciũria cianyu na gũkorwo ona tũkĩona kana tũkĩgĩa na mũgambo wanyu wĩgiĩ ndereti ĩno nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria. Aciari aingĩ mũno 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 nĩ njũĩ makĩrĩ na maũndũ. No ngũririkanie ithaa rĩrĩ ndĩna ciringi 5,000 ndigaru, ndĩna ciringi 5,000 ndigaru harĩa ha star 779 hash kũrĩa nĩ gwa cheza cheza. Ndauga ũguo tondũ he mũndũ wokĩra oro rĩu ũtamenyete nĩ atĩa hena 5,000 ndigaru. Tũkiuga nĩ kũrĩkĩrĩria mbeca icio nĩ ngũikĩria ũrĩa ũgũkorwo ahotanĩte star 779 hash. Ũgathiĩ ũgacagũra cheza box, wacagũra cheza box ũgacoka ũgacagũra box yaku na ũgekĩra pini ũgakorwo wĩ mbere star 779 hash. Yes, rĩu ndĩrenda tũnyitanĩre na Reverend. Reverend, good morning. Good morning, Bwana Shoi. Tũgakena mũno mũno nĩ kũigua na tũgacokia ngatho kwĩ Ngai nĩ tondũ waku gũkorwo wĩ hau. Ũhoro wa ma. Na tũrehoka kiumia gĩaku nĩ kĩrarĩ kĩega o biũ. Nĩ Bwana Shoi, kiumia gĩakwa gĩkoretwo gĩ kĩega. Yes. Makĩria mũno nĩ Ngai witũ kwĩguũranĩria kũrĩ niĩ na kũnyonia njĩra ya ma. Nĩguo nĩ ma. Kĩu nĩ kĩama kĩmwe ndahaga tondũ nĩ njũĩ na mbere ũrĩa ndahuanaga. Ĩĩ nĩma nĩguo nĩma. No Ngai agĩkĩndua mũndũ wake hote gũthiĩ na mbere gũkinyĩra ũthingu na kũrutĩra ũhonokio wĩra. Ĩĩ. Niĩ ndĩkĩrĩ mwega mwena ũyũ na Harvest nĩ kwega, kanitha wa CFF nĩ mwega ũrĩa Ngai atwĩhokeire. Ĩĩ. O harĩa hakuhĩ na Ribao hau ũguo nĩho tũragĩthiĩ na mbere. Nĩguo. Nĩ tuonete Ngai agĩka maũndũ mega mũno Bwana Coĩ. Na nowe gũthiĩ agĩtwĩkaga wega o makĩria. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Karibu sana, ndĩrenda ũgeithie mũthikĩrĩria ũmwĩre wĩtagwo ũkoragwo kũ, ũkũĩ no ũtakũĩ, na wona warĩkia ũkorwo ũgĩtũhoithia nĩgetha tũingĩre harĩ ndereti ĩno. Thengiũ ũguo nĩguo gwĩka Bwana Cohi. Karibu sana, karibu sana. Na nĩngwenda gũkĩgeithia mũthikĩrĩria witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Anjoke rĩngĩ njuge njĩtagwo Reverend Mwangi, ngoragwo kanitha-inĩ wa Christian Foundation kana CFF haha gũka Harvest, haha hakuhĩ na Referral Hospital hau ũguo nĩho tũkoragwo. Ũguo mũndũ angĩũria kanitha wa CFF akuhĩrĩria hau nĩegũkĩonererio. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩtindaga obici Bwana Cohi ndiendaga kũriganĩrwo nĩ ũguo. Nĩguo. Ũguo mũndũ angĩkorwo arĩ hakuhĩ na Kahawa West ende ũteithio wa mũtungatĩri nĩekũmuona. Nĩguo. Na nĩwageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Njoroge wa Mũgatũndũ. Oh, Njoroge wa Mũgatũndũ. Mũgatũndũ. Arĩ kũrĩa Sawera Naivasha. Yes. Ah, good. Na njoke nĩgetha ndikariganĩrwo he mũthuri mũrata wakwa mũno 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 mũtungatĩri Reverend. Ĩĩ. Wĩtagwo Mr. Ngothi. Ĩĩ, Mr. Ngothi. Ĩĩ, akoragwo kũrĩa Olkarawe. Ĩĩ, ĩĩ. Twatũraga nake mĩaka mĩingĩ mũno na kũu na ĩĩ. Rĩu nĩ hĩndĩ tũrarumũkirio wendo tauma na kũu tũtiriganĩte na ningĩ nĩ tũrarĩkanĩte tũgũcaragia nĩ tũgũcarania ndaiguire nĩ aranjĩrire nĩ ekwenda icera kwao. Ĩĩ. Rĩu nĩ ndona akĩnyandĩkĩra ngũgeithie mũno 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 bwana. Na nĩ atũthikagĩria mũno bwana. Nĩguo nĩ njiguaga akĩgeithio nginya nĩ Bishop Kĩerũ. Nĩ mũndũ wa bata mũno ũcio. Nĩ njiguaga akĩgeithio kũrĩa Olkarau na akĩgeithĩkia mũno mũno mũno. Yes, nĩ twathomagĩra kũu kwa Bishop Kĩerũ nĩkuo ndathomagĩra ndĩ mwanake mũnini kũrĩa thukuru ya Igwa Mĩtĩ. Oh, okay, okay. Rĩu Kĩerũ nĩ tũkĩoyaine mũno mũno nginya ũnini-inĩ na kũrĩa. Ĩĩ. Rĩu nĩ tũkĩgocete Ngai nĩ tondũ wa gũgĩthurwo tũgĩtuĩke ndungata ciake. Nĩguo, nĩguo. Good. Ah, good. Reke tũkĩhoya nĩgetha tũgĩtonye ũhoro-inĩ. Nĩguo, nĩguo. Mwathani nĩ twacokia ngatho twĩna gĩkeno kĩnene mũno Ngai nĩ tondũ wa gũtũhe hinya wa mwĩrĩ gũtũgitĩra Ngai kuma hĩndĩ twĩrĩganĩte na Cohi haha baba. Nĩ wega Ngai witũ tondũ waheanire mĩtambo ĩno Ngai mĩhũranĩri nĩ tondũ wa Ngai witũ nĩ kũheaga mweke Ngai mwega na mũtheru. Nĩ tũracokia ngatho Ngai nĩ tondũ wa mweke ũcio tu Mwathani witũ tũhete tũhote kwaria mũthikĩrĩria ũcio tũtarona na ũgatũhe topic ĩrĩa njega ya ũreri wa ciana. Ngai witũ twahoya tũgĩthiĩ na mbere mũthamaki ithaa rĩrĩ Ngai wa matu-inĩ wĩtĩkĩre tũtumũke na ciugo iria Ngai ingĩteithia mũndũ Ngai agĩe na wĩtĩkio na mũthikĩrĩria witũ arĩkia kũigua Ngai oe ikinya nĩgetha atuĩke wa kũrathimwo baba. Gĩtũteithie tũgĩthiĩ na mbere nginya tũrĩkie tũkorwo hamwe na ithuĩ mũthamaki. Athima mũthikĩrĩria gũtũkorera na ũrĩa wĩho Ngai wĩtĩkĩre gũtuĩka wega. Tũitiganĩria kũrĩ Mwathani nĩgetha ũtũtongorie tondũ wa Roho waku mũtheru. Rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo twahoya na nĩ twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Good. Karibu sana, karibu sana, karibu sana. Nĩtũkoretwo twĩna ndereti ĩno ya parenting. Nĩguo. Kwa ihinda na ngwĩciria rĩu nĩ ihinda tũkorwo tũkĩmĩrĩkĩrĩria nĩgetha twambĩrĩrie kaũndũ kangĩ. Nĩ ũhoro wa ma. Nĩ ndĩreciragia mweri ũyũ ũkoretwo ũrĩ wa athuri. Yes. It's men mental wellness awareness month. Yes. Ya gũkorwo atĩ athuri nĩ magĩa na kamweke kau ga gũkorwo makĩaria na makĩgĩa na hinya wa kũ open up. Yes. So ndĩreciria tũngĩrĩkia ĩno tũkorwo tũgĩcokia ciũria cigana ũna cia mũthikĩrĩria cia aciari. Noguo. Ngai angĩtũhe hinya kiumia kĩrĩa kĩngĩ twambĩrĩrie tũrore arũme kidogo. Acio arũme tũkamarora mũno tũtongoretio nĩ Roho wa Ngai. Nĩguo tũkorwo tũkĩrora maũndũ marĩa hihi mageragĩra. Nĩ njũĩ twanaria na nowe watũtongoretio hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũkĩaria role ya mũndũrũme. Yes. No ngwĩciria tũtirĩ twarora ũhoro wa mathĩna. E mũthuri wacemania nani aranjĩra atĩ cohi ndũkanaiguĩre mũndũrũme tha, atĩ mũndũrũme nĩ wa Ngai na riũa. Ndĩramwĩra ndakĩaga kũmũiguĩra tha ekũiguĩrwo nũ. Anjĩra mwĩ aca, mũndũrũme nĩ wa Ngai na riũa. You see, it was funny. No rĩu wacoka weciria hĩndĩ ĩrĩa arũme aingĩ ona nĩ ũraigua ta rĩu kũrĩa area ĩrĩa ya na harĩa hakuhĩ na kwanyu kũrĩa Ndaragwa he handũ hetagwo Camata na hau. Camata na hau nĩ ndĩhoe mũno. Camata itũra rĩ hau ndikana nĩ peci kana nĩ ndũ rĩ hau ũguo. Arũme within mĩeri anga ĩtatũ anga mĩeri igana ũna meyũragĩte arũme makĩria ma 78. Makĩria ma 78. 78. So ũkaigua ũyũ nĩ kwĩyũraga, ũrĩa nĩ gwĩcuria, ũrĩa nĩ ndawa, ũrĩa anga nĩ kĩ. Na mothe mabuatĩrĩrwo nĩ maũndũ megiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo mental instability, you know? Gũkorwo nginya nĩ kanyamũ nĩ documentary ĩkĩrĩa ĩ nginya nĩ nyamũ ũngĩrorera. Mũndũ ũgwĩtwo Wawerũ wa Nyambura nĩ athiĩte kũu. Na nĩ athiĩte na akĩrora. Na nginya ona angĩ areka interview hau nĩ ũraigua mũndũrũme agĩkwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ona niĩ kiumia kĩrĩa kĩngĩ ndĩrageretie kwĩyũraga. No e hau mũgĩka interview worio nĩkĩ akauga to mathĩna. Rĩu arũme na ndiũĩ kana nĩ kwaria maragia hihi magakĩonekana matarĩ serious kana you know, makona ta ndeto ciao citirakĩo. So ndeto ĩyo nĩ ngwenda Ngai nĩ egũkũhe ũguũrio ũcio na nĩtũkamĩaria kiumia kĩrĩa kĩngĩ. Thengiũ bwana Cohi. Na nĩ mabiũ kwĩna mbu handũ we. Yes, he handũ hatarathiĩ wega. He handũ hatarathiĩ wega. Nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ ndakwĩrĩte haha tũkĩaria maũndũ matiganĩte. Ndirarikana topic ĩrĩa twarĩ no twarĩ nayo ũhoro wa ũreri. Na nĩ ndakwĩrire he mũndũ ũmwe tu watũigire rendio-inĩ wabangĩte gũthiĩ gwĩka ngero. Athiĩte gwĩka ngero nĩ agũrĩte mĩguĩ tondũ nĩona nĩ matiganĩte kidogo. Nake mũtumia akĩrehe mũtumia na marĩ itũra. Rĩu nĩ agĩcokete akoya indo athiĩ akagere ngero, nĩ agũrĩte nginya ndawa. Arĩ thabarĩ-inĩ ĩyo nĩ atigĩte kĩndũ kĩmwe agĩthiĩ gwĩka ũndũ ũcio. Agĩcokera kĩndũ kĩu agĩkora tũkĩaria na twaragia ũhoro wa kwĩgirĩrĩria marakara na ũrĩa marakara marehaga. Rĩu mũthuri ũcio acokire hau anjĩraga atĩ athikĩrĩirie ndeto iria tũraria akĩiga indo othe ambĩrĩirie kũrĩra. Na kuma hĩndĩ ĩyo nĩ twakĩaririe na nĩ atũmire njarie nginya na bamĩrĩ yake ngĩmwĩra nĩ ngwaria tu Ngai andeithie no ngũtũtigaine na kũrĩ ũrĩa Ngai ekire bwana Cohi. Nĩguo. Koguo wĩra ũyũ tũrutaga haha Ngai atũhete nĩ wa bata mũno. Nĩguo nĩ ma. Nĩyo topic Ngai nĩ egũtũteithia. Ngai nĩ egũtũhe hinya. Nĩ egũtũhe hinya bwana Cohi. Na nĩ egũtũteithia tũkorwo tũkĩmĩhandle. Good. Reke tũcokie hena ciũria nyingĩ mũno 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 mũno. Kĩa mbere gĩgũtũmĩtwo kĩndũ na kũrĩa thaa thita ndaingĩra ndamera ũhoro ũcio. Hena mũtumia ũkwandĩkĩte haha akoria atĩrĩrĩ. Good morning Shohi. Mũtungatĩri okarĩ ta njũrĩrie ũũ. I know my daughter is a criminal. Na Gĩkũyũ nĩ kuga nĩoĩ mwarĩ nĩ criminal. Nĩ mũndũ mwaganu. Nĩoĩ ti mũndũ mwega. Ti mũndũ mwega. I know she deals with the bad people. Na she has been like that since akiwa shule. But she is the only daughter I have. Nĩ njiguaga ũru ndona agĩka maũndũ macio. Nĩguo. No the motherly love that I have for her cannot allow me kũmũneana kwĩ authorities. Hakinya nĩ ta haha ta njũrĩria Reverend Oka atĩrĩrĩ, what do you do? You know ũyũ nĩ mũriũ waku kana nĩ mwarĩ, ũyũ araria ũhoro wa mwarĩ. Nĩoĩ ti mwega, he tũũndũ ekaga tũtarĩ twega. Nĩguo. Rĩngĩ nĩ ũkora, rĩngĩ nĩ wendia wa ndawa cia kũrebia, any form. No we rĩ, ethũra nĩ ũguo ageria gwĩciria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo Wendo wake ũrĩa endete mwarĩ naguo ndarĩ doteg is the only daughter I have. Yes. Akarigwo mũndũ agĩrĩ hakinya ta haha njagĩrĩire gwĩka atĩa. So thank you. Ta mũteithie. Rĩu thank you bwana Shothi nĩ kĩũria kĩega na kĩritũ. Nĩguo. Na ũrĩa ingĩenda kwĩra mũciari ta ũcio tondũ mũciari ta ũcio ti ũmwe kana erĩ. Ũcio nĩ ũmwe wa open up haha mĩtambo-inĩ. Na niĩ nĩ njemanĩtie na andũ aingĩ mahuana ũguo bwana Shothi tondũ kuma hĩndĩ twokire mĩtambo-inĩ na hĩndĩ yothe ndũrĩte mĩtambo-inĩ haha tũtikĩagĩte gũcemania na mathĩna ta macio nginya ona itũũra rĩrĩa tũrĩ. Ona kũrĩa andũ kũrĩa tũikaraga. Ona kũrĩa tũikaraga. No ũndũ ũrĩa ingĩenda kwĩra mũciari ta ũcio tu ndakae kũraga trust. Athiĩ na mbere tondũ nĩ ndagwetire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ haha atĩ mũthuri ũmwe anjĩrire itata rĩa maĩ rĩtataga rĩkenja karima. Na nĩ itata rĩa maĩ. Ndakanoge nĩ kugĩrĩria. Ndakanoge nĩ kwaria. Tondũ ona angĩkorwo ndekuoya kĩboko rĩ, o rĩngĩ na rĩngĩ mwana ũcio nĩ akĩrĩte wa kĩboko nĩ abatiĩ gũthiĩ na mbere agĩe na ngoro njarie tondũ maũndũ mamwe bwana Shothi tondũ tũrutanaga haha matikoragwo maumĩte haha hakuhĩ. Aca. Ngai nĩaugĩte Ngai akinyagĩria waganu nginya rũciaro rwa kana. Ũyũ mũciari no age kũmenya harĩa thĩna ũcio umĩte. No ũndũ wothe ũkoragwo he kĩndũ kĩũtindĩkĩte kuma kũnene mũno. He harĩa umĩte. He harĩa umĩte. Na nĩkĩo Isaia yugaga handũ hangĩ inyuĩ mwendete Ngai na inyuĩ mũcaragia Ngai rorai kĩhumo kĩanyu. Rorai kĩhumo kĩanyu. Nĩ wega kũtũra kĩhumo. Mara nyingĩ ciendaga kũrorwo harĩa ikũrĩro. Nĩguo. Nĩguo. Tondũ ũcio nĩ ũndũ mwandĩke na nĩ ũndũ tũtangĩeheria ũhoro wa generation na party. Na nĩ hĩndĩ Ngai aragũrĩria andũ maũndũ macio andũ matiramenyaga. No ũcio nĩ watũmire Jesũ akue nĩgetha aũnine nĩgetha tũcoke kĩrĩkanĩro-inĩ kĩerũ. Koguo no nyende kwĩra mũciari ũcio no wega gũture na kũu kana kwanagia na maũndũ ta maya tondũ nona angĩaga kũmona rĩngĩ harĩ kaũndũ karũgaga karũga generation ĩmwe kana no age kũmenya no ũndũ wothe wonaga thĩ nĩ ũrĩ kĩhumo kĩaguo bwana Shohi. Nĩguo. Ũraingĩra mũciari ũcio ndakaige kĩboko thĩ ona ũguo ti kĩboko kĩa mũtĩ. Kĩboko kĩa rũrĩmĩ. Tondũ ũguo mũthuri ũcio anjĩrĩire itata rĩa maĩ rĩtataga rĩkenja karima. Ciugo icio kũrĩ ũndũ igateithia. Niĩ noguo ingiuga tondũ maandĩko maugaga menyeria mwana hau nĩho thimũ itũ yaumĩte Shohi. Yes. Atĩ menyeria mwana njĩra ĩrĩa agĩrĩirwo nĩ kũgera na akũra ndakauma. Nĩguo. Koguo rĩu we ndakanoge no ũndũ ũrĩa ũngĩ ningĩ ngũcokera ũrĩa ndaugĩte haha bwana Shohi tondũ ngwĩciria he mũndũ twarĩte kĩũria ta kĩu. Nĩ kwendaga tu kũgĩe na kũhĩta no kũgĩe mũndũ wa bamĩrĩ rĩngĩ ũrona atĩ nĩ ekũhota kũiguĩka hanini mũnyitane mwana ũcio agerie kũhĩtwo tu akĩragwo one day ciugo itikuaga no ikaruta wĩra mũthenya ũmwe. Nĩguo. Na niĩ ndĩraria ũguo ndĩ mũira tondũ ona niĩ ndĩ mũthuri nĩ ndenderete na nĩ ndanakorwo na gĩthĩna kĩragerera handũ. No mahoya na kwaria mũndũ ndabatiĩ kũnoga kana aikie moko tondũ mwana ũcio ũngĩmũruta ngoro ũmenye nĩ athira biũ. Nĩguo nĩ ma. Nĩ abatiĩ ona arĩ mwaganu ndũkanamweherie ngoro tondũ we nĩwe ũkuĩte kĩrathimo gĩake to pati ĩmwe ya mũciari nĩ gũkua kĩrathimo kĩa mwana. Na rĩu maũndũ macio marekĩka nĩgetha ndũkanamũrathime. Nĩguo nĩ ma. Ningĩra mũciari ũcio ndakanagerie kũruta mwana ũcio ngoro. He mũndũ ũmwe twatũraga nake tũgeragia kũgiana nake ngamũrehe ngamũrehe hakuhĩ akahonoka akagwa na nyina ndanogaga nĩ gũka kũngora. Nĩguo. Nake ngamwĩkĩra ũguo ngamwĩra mwana ũyũ nangĩgeka atĩa tondũ anyuaga ũgakora nĩ endirie ikombe nĩ endirie thani akora ngũkũ nĩ endirie nginya ũkaigua no ũgũthe mwana ũcio nawe ũkageria tũngĩrakara. Nĩguo. No nĩ ndirikana nĩ ndaria mũciari ũcio ndagũthaitha ndũkaneherie mwana ũyũ ngoro tondũ nĩguo ngoma arenda. Nĩguo. Tondũ protection yaku protection ya mwana ũcio nĩwe. Na mwana mũciare ndateagwo. Koguo kĩndũ kĩu no gĩkehera he kiu kĩa Ngai kiugĩte atĩrĩ bwana Shohi atĩ kĩrĩa gĩothe gĩtahandirwo nĩ Ngai no nginya gĩkamunywo. Nĩguo. Kĩndũ kĩu to nĩ njũĩ ti kĩa Ngai kiumĩte handũ hangĩ to ti Ngai ũhandĩte mbegũ ĩyo thĩinĩ wa mwana ũcio. Nĩguo. Rĩu Twathiĩ twathiĩ na mbere kũmũhanda ciugo njega na kũmwenda na kũmuonia wendo, na hĩndĩ ĩrĩa akenete akamuonagia thĩna ũcio agerie gũtigana naguo, mũndũ ũcio, mwana ũcio no agatiga one day one time. Ũndũ ũrĩa ũngĩ mwega mũno nĩ gũcaria counselor mwega. Angĩrema mũndũ wa family wa hakuhĩ mũno gũkorwo gũtirĩ mũndũ ta ũcio rĩngĩ tondũ no kwage, gũcaria counselor ihinda rĩrĩa andũ nĩmathomete mũno bwana Cohi, mũndũ wĩna ciugo njega, mũndũ wĩna wisdom ya Ngai, agerie kũrĩha thogora o yothe, tondũ mũndũ wothe ũrĩ muoyo Ngai ndarĩkanĩtie nake. Icio nĩcio ciugo ciakwa ingĩtara mũciari ta ũcio. Yes, bwana Cohi. Good. Hau ngwĩciria nĩ wega biũ biũ biũ. Yeah. Tondũ nĩ wagĩtara mũciari ũcio. He mũndũ ũra wa onake ũgũtũmĩte gake kĩũria gĩake bado. Na kĩũria gĩake kugĩte atĩrĩrĩ, kwandĩkĩte na Gĩthũngũ, I was married but tukaachana. Nĩ mũthuri ũyũ ũrandĩka retwo Njerũ. I was married but tukaachana. My wife akabeba watoto but makurite meitunio. I came to meet with them after tumekuwa away for a while. Ndanandĩka nĩ mĩaka igana makoretwo matarĩ hamwe, but rĩu arokire gũcemania na ciana after a while. Matiaragĩrio. You cannot correct any of them. Paka one of them had the audacity ya kuniuliza, where were you tukiharibika? I feel partly responsible. But we had our differences with the mom. Na one of the basis ilikuwa ni kuhusu vile tunalea watoto. I insisted aende awache watoto, but her family ilikuwa na pesa, they insisted on taking the kids. Saa hii wengine wameshikwa, wengine they are living miserable lives. The wife keeps on calling me kuniomba nibariki watoto. Saa hii imebadilika, imekuwa sio tabia mbaya, ni baraka hawana ya wazazi. Shohi, ikifika ni hapa, what do you do? Yes, I know I'm responsible for some of those mistakes. It should have been better if I was there, but it was beyond me. Ninifanye nini sahi? Nishakuwa mzee, I have a different family, and these are still my kids. What do I do? Uliza pastor, uliza pastor, niguariki. Tago Njeru. Thank you. Ni njũĩ atĩrĩrĩ bwana Cohi. Ithuĩ ta andũ nĩ ithuĩ tũnogaga na tũgate kĩrĩgĩrĩro. Nĩguo. No nĩ wega njĩre mũthikĩrĩria atĩ mũthikĩrĩria ũcio atĩ nĩ wega kwĩrĩgĩrĩra ũndũ ũrĩa ũroneka ta ũtarĩ ho wĩho. Tondũ ũcio nĩguo wĩtĩkio. Ũngĩthoma Wahibirania 11 hau mũhari wa mbere rĩ, yugĩte ndikana wega kũmũthomera bwana Cohi tondũ twĩna ihinda. Reke ndĩmũthomere Ahibirania 11 ĩkwambĩrĩrio hau ĩmwe. Kwa ndagĩka ĩmwe. Kwambĩrĩria ĩmwe. Ĩmwe ĩkauga atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa waragĩria Wahibirania, sorry gĩco ndĩragũte. Wahibirania 11 11 kwambĩrĩria hau ĩmwe. Kwambĩrĩria hau ĩmwe nĩho ndĩ. Ĩkauga rĩu rĩ, wĩtĩkio nĩguo ũmenyithanagia atĩ maũndũ marĩa merĩgĩrĩirwo nĩ mama. Wĩtĩkio nĩguo ũmenyithanagia atĩ maũndũ marĩa merĩgĩrĩirwo nĩ mama. Wĩtĩkio nĩguo ũmenyithagia maũndũ marĩa merĩgĩrĩirwo nĩ mama. Na nĩguo wĩ kĩhoto gĩa kũmenyithania atĩ maũndũ marĩa matonekaga marĩ ho. Atĩ nĩguo wonithagia atĩ maũndũ marĩa matonekaga marĩ ho bwana Cohi. No nyende kwĩra mũthuri ũcio atĩ ndagate hope. Aca. Akorwo na hope tondũ ũngĩtuĩka hopeless rĩu nĩ ũguo na mwana ũcio nĩ wamũruta nĩ waci ciana icio na cigua na ũguo nĩ waciruta ngoro. Nĩguo. No ũngĩgĩa na hope harĩ o kĩndũ kĩrĩciarwo. Wonaga Iburahĩmu. Iburahĩmu erirwo nĩ akagĩa mwana na aikarire. Nĩguo. Erĩgĩrĩire na agĩkagĩrwo hinya nĩ ciugo icio Ngai augĩte. Na mũico ũhoro ona mũtumia athirĩte hinya wa gũciara, ona Iburahĩmu agathira hinya wa gũciara. Mũico ũhoro Iburahĩmu no agĩire mwana. Nĩguo. So long as nĩ njugaga mũndũ arĩ muoyo coĩ na nĩngũcokera rĩngĩ Ngai angĩkorwo nĩaigĩte ciana icio muoyo ona irĩ thũku hena chance ya kũgarũrũka. No arĩ mũru gũkĩra Saũlũ. Gũtirĩ, arĩ mũru arĩ mũũragani. Na no wagarũrũkire gũkĩra mũndũ ũcio na agĩkĩandĩka mabuku maingĩ mũno. Nĩguo. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩcia niĩ kĩrĩa ingĩenda kwĩra mũndũ mũciari ta ũcio ndakakue ngoro. Nĩ kũrĩ maũndũ makoragwo matonyete mĩri mũno. Nĩguo. Na harĩ mũtĩ ũtangĩkũrwo na mũthenya ũmwe na ũngĩenda. Nĩ nyonaga mĩtĩ ya kongo nĩ ĩkoragwo rĩmwe ĩ mĩnene mũno ona ndũngĩhĩmbĩria mũnyitanĩtio na atatũ. Na ndũtemagwo na banga, ũcio ũtemaga na itinga. Ũguo he maũndũ mũtũrĩre-inĩ makoragwo na mĩri mũno. Yes. Thĩna witũ ta andũ nĩ kũhĩtĩka. Na kũringana ihinda rĩrĩa mateanire ciana icio igĩthiĩ na kũu ikĩrutwo nĩ ikĩgĩa na bad company, wona? Ciana icio hau nĩo ciagarũrũkĩire. No ma nĩ atĩ to Ngai nĩacigĩte muoyo rĩ. Nĩguo. No nyende mũciari ũcio athikĩrie amenye atĩ Ngai ũyũ twĩhokete ena mũbango mwega na ciana icio. Nĩguo. Na one day no agakena. Ũndũ wa mũico gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gũthiĩ kwa Ngai. Hĩndĩ yothe ona ithuĩ tũtiarega ithuĩ tũrahunjia haha coĩ. Niĩ ndiarĩ mũndũ mwega. Niĩ nĩ ndanyitĩte ndarĩ na company yarĩ njũru. Na nĩ ndirikana one day Ngai akĩnjiguĩra tha mũno ndanengeretwo bangi na nganyua. Na ndagucia ndendaga kwĩprove ndirĩ mũtumia tondũ nderĩtwo atĩrĩrĩ nĩ imwana icio nĩ andũ twakĩrĩ imwana we ici barubaru. Gucia nyamũ. Akijira wewe wacha kujifanya wewe wewe ni kama mwanamke, kama wewe ni mwanaume chukua hii kitu futa. Niĩ nĩgetha ndĩ prove ndĩkĩrĩ mũndũrũme rĩ. Ũkĩnyua. Nithiĩ ndigũkĩnengera hĩndĩ ĩyo thogotetwo haha mbere nĩ nene mũno. Nĩguo. Na ndaigua nĩ ĩrĩa yagĩthiĩ na njĩragwo nĩ njũru mũno. Ngĩkĩrwo ngĩgucia ngĩkĩrwo kama nĩ mwanaume ngĩrwo ngũthe haha thithi maita matatũ kuku. Reke ngwĩre ndagucia ũguo ndagũtha haha thithi ndaiguire rĩmwe tarĩ kũndũ kwahingũka na kũu thĩinĩ. O rĩmwe ngĩigua hasira ciambata. Rĩu ndacaragia mũndũ ũrĩa ingĩrũa nake. Nĩguo. Na nĩ ndathiĩ acuriti-inĩ ngĩcemania na kĩmwana ngĩgĩcogotha. Nĩ ũrĩa njihũrĩtwo nĩ ũrũme na huria ndaka. Nĩguo. Ndiagĩcemania na mũru. Acemania na mwanake ũĩ karate. Kĩmwana kĩa kũhũre. Angũthirie ngundi ĩmwe cohi gĩthũri ũguo. Ngĩigua ngoro ta yauma harĩa ĩrĩ ta yagũa ngĩturia maru. Ndauma hau ndanyitirwo nĩ mwanake mũrata wakwa. Akĩmbĩria ya mũciĩ. Kuma hĩndĩ ĩyo rĩ ndianacoka rĩngĩ ona rĩ kũmĩciria tondũ ndacemania na nditũ ĩyo. Nĩguo. Rĩu nĩ niĩ mũhunjia haha. Nĩguo. Na nĩwe ũratara angĩ matarĩ ega ihinda-inĩ rĩrĩ. Na nĩ ndĩratara angĩ na Ngai nĩ etĩkĩrĩte nyumwo nĩ andũ aingĩ thutha bwana Cohi. Nĩma, nĩguo. Niĩ nĩ njũĩ mũndũ wateirwo nĩ aciari ake marĩ anini. Na anatũra na nguraro icio agacoka Ngai akamwambararia akamũrathima agakorwo na indo ciake. Na nĩ akoragwo ena kĩronda kĩnene mũno nĩ tondũ wa aciari. Nĩguo. Mũndũ nĩ acokagĩrwo nĩ meciria. So long as mũndũ arĩ muoyo bwana Cohi, ndũkanakue ngoro. Nĩguo. Koguo ngwenda kwĩra mũthikĩrĩria ũcio witũ atĩ ndagakue ngoro angĩkorwo nĩ ithuĩ twagarũrũkire, angĩkorwo nĩ ithuĩ Ngai atũhĩtire ona rĩrĩa tũtarĩ na kũrĩa tũrĩ na mũrerere witũ ndwarĩ mwega Cohi bwana Cohi reke njuge na ti kũrerwo atĩ na waganu. Nĩguo. Ithuĩ nĩ twahũragwo mũno no bad company nĩ yendete gũtũcenjia. Koguo nake no njuge atĩ onokorwo nĩ kwahĩtanire magĩtigana gũcoka magĩcoka no ciana igĩkorwo ti ndere wega ndakerire nĩ athiĩ kũrĩ Ngai ahoe gũtirĩ ũndũ ũremaga Ngai. Nĩguo. Kiugo kĩa Ngai kiugĩte atĩ Jeremia arĩ muohe. Arĩ muohe Ngai akĩmwĩra njĩta nĩngũgwĩtĩka nguonie maũndũ marĩa ũtarĩ wona. Nĩguo. Rĩu ũngĩta Ngai wĩ kĩoho-inĩ Ngai nĩ arutaga mũndũ kĩoho-inĩ ũcio akamuonia maũndũ manene. Don't give up. Nĩma. Nĩ athiĩ na mbere kwaria, nĩ athiĩ na mbere gũcaria ũteithio, na finally Ngai akĩhoyaga Ngai, athiĩ kũrĩ Ngai, athiĩ kũrĩ ndungata cia Ngai. Na nĩkĩo tũrĩ haha bwana Shohi, nĩkĩo arona handũ ha kũrehe ciugo ciake, nĩgetha ũndũ ũcio o mũico ũhoro nĩ akona ndawa, ndagakue ngoro, ndakahĩkĩke. Nĩguo. Kiugo kĩa Ngai, Daudi augĩte atĩrĩrĩ handũ Thaburi, anga nĩ hau nĩ hega ningĩ tũgĩthome kiugo kĩa Ngai. Thaburi 40 rĩ, Thaburi 40. Ĩ tũmũthomere kiugo kĩu tondũ no wega gũgĩcoka kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nĩguo, Thaburi 40. Ĩ tũthome mĩhari ĩtatũ tu, mũhari wa mbere na wa kerĩ na wa gatatũ. Ĩkauga atĩrĩrĩ, atĩ gweterera ndetereire Jehova o ngirĩrĩirie. Macio nĩ maũndũ merĩ magwetwo hau, no weterere wage gũkirĩrĩria. Nĩguo. Koguo mũndũ, yes, nĩkĩo ndauga atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gweterera ũkirĩrĩirie. Atĩ nake agĩgĩthiĩ, agĩkĩhingũrĩra, agĩkĩhingũrĩra, akĩnjerekera. Agĩkĩhũgũrĩra. Ĩĩ, agĩkĩhũgũrĩra, ĩĩ nĩguo, akĩhũgũrĩra, agĩkĩhũgũrĩra, akĩnjerekera. Agĩĩtĩkĩra kũigua kĩrĩro gĩakwa. Akĩnduta thĩinĩ wa irima rĩũru rĩ mũũro, o thĩinĩ wa itomboya, kũu mũtoro-inĩ. Agĩkinyithia magũrũ makwa ihiga igũrũ, mĩkinyĩre yakwa agĩkĩmĩrũmia. Ithatũ ĩkauga atĩrĩrĩ, agĩgĩkĩra kanua gakwa rwĩmbo rwerũ, o rwa ũgooci, ngocage Ngai ngocage Ngai witũ naruo. Good. No ũcio andũ aya mandĩkĩte Bible, reke ngwĩre bwana Shohi rĩ, nĩguo, amwe mageragĩra o maũndũ-inĩ ta macio tũragerera, kana ta macio mũthikĩria aragerera. Na maũndũ nũ wagerete maũndũ maritũ ta Daudi akĩingatwo nĩ mũriũ akĩenda kũragwo. Nĩguo. Koguo tũtikona ta marĩ araika. Mageragĩrio mathĩna macio nĩgetha mandĩkwo, nĩgetha matũteithie. Daudi nĩ mũriũ wamũcaragia mũrage, na nĩamũtunyaga ũthamaki. Ona he kĩmwana gĩatũraga kĩhenagĩrĩria andũ gĩkĩmeraga we nĩ mwega gũkĩra ithe. We ũngĩona atĩa mũndũ ta ũcio? Rĩu andũ monaga andũ arĩa mandĩkaga Bible tarĩ araika, ti araika. Maũndũ marĩa mageragĩrwo na ithuĩ no tũragerera. Na nĩkĩo mũndũ ũcio gwĩtwo Daudi andĩkire Thaburi atĩ etereire Jehova akirĩrĩirie, akĩmũruta irima rĩũru rĩa mũũro. Koguo mũthikĩria hau arĩ Ngai no amũrute. Na finally mũhari wa gatatũ ũhinge atĩ agĩkĩra rwĩmbo rũrũ rwa ũgooci, ngocage Ngai witũ naruo. Nĩguo, nĩma. Hena rwĩmbo rũrũ harĩ mũndũ ũgũkirĩrĩria o etereire. Na harĩa harakirĩrĩrio Shohi ti handũ he mwago. Nĩguo, nĩ handũ horu. Ĩ ũngĩkaigua atĩ ndetereire Jehova ongirĩrĩirie rĩ, hau harakirĩrĩrio nĩ gĩthĩna kĩ handũ. Koguo no nyende kwĩra mũciari, tondũ rĩrĩ nĩ ihinda iritũ mũno bwana Shohi. Na angĩkorwo ũreri nĩ wahĩtanire, rũĩ Ngai nĩ arũcokagia mũkaro. Nĩguo. Na ndeto ĩrĩa njega mũno nĩ gũthiĩ kwa Ngai nĩgetha ũmenye ndeto ta icio tũraria, nĩ ũkũhunjĩrio ũkerwo rĩu eterera Ngai nĩ egũka. Na arĩa metagĩrĩra Ngai nĩ amaheaga hinya me mwerũ. Nĩguo. Koguo one day, one day, one day, one time, he rwĩmbo rũrũ Ngai arĩkĩra harĩ andũ acio tũraria igũrũ rĩao. Nĩguo. Koguo nĩ agĩe na gũkirĩrĩria, nĩ agĩe na mbere gũthiĩ gũcaria njĩra, na Ngai no arĩrehe njĩra. Nĩguo. Niĩ ciugo ciakwa nĩ icio bwana Shohi harĩ andũ arĩa maragerera maũndũ-inĩ ta macio. Good. No tũrathiĩ wega. Tũrathiĩ wega. He ingĩ haha ĩ. Ĩno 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 nĩ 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 ĩngĩ nginya ona ndiũĩ, nĩ ndaihu kidogo. Thiĩ tũthiĩ nayo. Nĩ ya mũthuri ũranjia ndikagwete rĩtwa rĩake nĩ ekũmenyeka. Nĩguo. As we speak, tondũ nĩ ndaihu mũno, reke ndĩmĩskim ngĩkwĩraga nĩ atĩa arauga. As we speak, andĩkĩtwo wĩra wa kũrĩithia kũndũ gwĩtagwo Kajiado, nĩguo andĩka. Ararĩithia indo cia mũndũ wĩ Kajiado. No arauga ndareka ũguo tondũ we nĩ mũthĩni. Nĩguo. Aca, nĩ kwĩhitha ehithĩte. Na ehithĩte nĩkĩ? Nĩ gũteng'erio na kũnyamario nĩ ciana ciake. Akandĩka akauga, unlike acio angĩ ndĩraigua mũkiuga o nĩo nĩ anini maranyamaria ciana ciao rĩ, Nĩ ciana nini igathũka aciari makaigua ta megũbũgũya rĩ, that is I think ũrĩa aramaanisha. Niĩ ciakwa ici ithomeire thukuru iria wiguaga njega njega. Ndĩ mũndũ wĩ mbeca ciake, buroti na mĩgũnda ndĩ nacio, ngari nĩ ngũrĩte, na ona nĩ maikaraga kũndũ kwega. Gũtirĩ mwanake kana mũirĩtu itarĩ itagaire mũgũnda wake na magaka. Some of them are even working in Nairobi maofici manene. My wife died 10 years ago. Ngĩhikio ngĩ okire akĩngarũrĩra ciana cikĩmena. Thaa ici iracarania na niĩ cinjũrage cioe indo ciakwa. Nĩ nginyĩte handũ ngaga mwĩhoko wa gũtũra, tondũ rĩrĩ nĩo ndathũkũmagĩra, no rĩu nĩ niĩ marenda kũraga. Mũtumia ũyũ ndahikirie okire akĩaga kũgĩa mwana, koguo we ngĩmũgaĩra indo ciake, na nĩwe wetirie akiuga arenda indo ciake ciandĩkithio rĩtwa-inĩ rĩake. Ena ĩka ciake na broti ciake, na tũtiũranagia. No tũnini tũrĩa ndĩtigĩirie thutha wa kũgaĩra andũ othe rĩ, nĩtuo rĩu tũratũma ndeng'erio nĩ ciana ciakwa. Ndĩna ruo, ndĩrarĩo nĩ heho na ngaruta wĩra itabatiĩ gũkorwo ngĩruta. Njagĩrĩire gwĩka atĩa ndakinya ta haha? That's a man. Ĩyo nĩ ya mũthuri. Nĩ gũmĩskim ndamĩskim, it's a long one. Thank you. Nĩ njega. Nĩwona ũguo mũthuri ũcio aria? Ena njĩra ya kũhona bwana Cohi. Na nĩ njũĩ ndandĩkĩte tu kwandĩka nĩ atũthikĩrĩria, tondũ angĩkĩandĩka acoke age gũthikĩrĩria ndangĩteithĩka. Na ngwĩhoka arĩ mĩtambo-inĩ. Nĩguo. Niĩ ngwenda kuga atĩrĩ, tondũ ndĩmũhunjia ũhoro wa ũhoro wa Ngai. Hĩndĩ ciothe na kũrĩa nja kwagĩa na kĩrĩro na kũhagarania magego rĩ, nĩguo ũrĩa tũragĩra nĩ kwa Ngai. Hau nĩho itũra rĩrĩa tũthiaga, ona tũngĩkinyĩra tũtingĩkinyĩrĩka. Na andũ thikũ ici nĩ magire mwĩhoko he Ngai. Na mũndũ wothe arĩ kwaga mwĩhoko he Ngai, ũteithio nĩ wagaga. Ningĩra mũthuri ũcio, gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gũthiĩ kwa Ngai. Tondũ ũngĩturia mũndũ ũcio hena kĩoho kĩa mũthemba, tondũ hĩndĩ Ngai angĩkũrathima na indo, kĩrathimo kĩa Ngai gĩtũngagĩrwo kĩeha. Nĩguo. Ũngĩona thĩna ũcio bwana Cohi wonekete rĩ, mũndũ ũcio nĩ abatiĩ gũcoka magong'aninĩ ma njĩra. Nĩguo. Tondũ ũngĩciĩra ciana icoke ikwamũke ciothe, angĩcoka harĩa hatheru hake ha ngoro nĩ ekũmenya kĩhumo gĩa thĩna. Kĩrĩa abatiĩ ndabatiĩ kwĩmena, ndabatiĩ kuona matukũ make hatirĩ bata wa gũtũra. Nĩ acarie ndungata cia Ngai o kũu arĩ, tondũ mũndũ wĩna ũmenyo na moko make nĩ marathime. Kĩrĩa ekĩte na indo ciake atunyĩtwo nĩ ngoma. Nĩ acarie ndungata cia Ngai, acarie kanitha ekũigua mũganda gathi kwa nabii. Ngai nĩ kũrĩ andũ ake marutithanagia wĩra nake, na mũthuri ũcio angĩrũmanĩria kũhoerwo na ndagakue ngoro, niĩ ndĩna ũira atĩ Ngai nĩ acokagia. Nĩguo. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ niĩ magereire moko-inĩ makwa Cohi, na ndikwenda kwĩgana. Tũgathika rũgendo nao tũkaranĩria tacio amwe ũkũigua ngĩgweta. Rĩu mwanake ta ũcio nguga rĩu nĩ mwanake mwega mũno kanitha-inĩ. Nĩguo. Na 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 nĩ agarũrũkĩte na agatuĩka mũndũ mwega mũno, agaikaraga biacara-inĩ ya nyina na tene angĩaikarire. Maikara aingatagwo tũronaga nyau ĩkĩingatwo handũ he iria. Ndiũĩ kana ũrona nyau ĩkĩingatwo yonwo ĩgĩtonywo ĩkahũrwo rũthanju ĩgathiĩ. Nĩguo nĩma. Ũcio mwanake nĩguo ahuanaga. Era augagĩrĩrio nĩ oka ĩ, hingai mũrango, hingai bedroom, rĩ gĩkĩbeti gĩakwa kĩa ũgakora nĩ mwana nĩ wa mũciĩ nĩ kũhĩtwo arahĩtwo. Nĩguo. Na ũmũthĩ ũguo tiguo gũkoragwo kuana bwana Cohi. Nĩguo. Ningĩra mũthuri ũcio ndagate hau, no etĩkĩre tu kũrikĩra kwa Ngai. Ehe tu onongorwo nĩ ona akĩrĩithagia, etĩkĩre tu gũrikĩra kwa Ngai. Ona ena mathĩna macio, ciugo cia Ngai nĩ ikũmwarĩria na nĩ ikũmũhe ũguũrio, na arutĩrwo magongona na ahoerwo. Na kĩrĩa gĩothe kĩũrĩte Ngai no amũcokerie. Mũno ũgima wa mwĩrĩ. Indo cia thĩ rĩngĩ no ireme, No ũgima wa mwĩrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro nĩ gĩciaragwo angĩtĩkĩra gũthiĩ kwa Ngai. Hatirĩ ũndũ ũngĩ bwana Cohi. Nĩ gũthiĩ kwa Ngai na athiĩ kwa Ngai andũ a Ngai nĩega nĩ mekũmũtara. Ona ũguo ti kanitha ciothe mũndũ abatiĩ gũthiĩ kwa na Cohi. Ĩ no nginya ambe atuĩrie na amenye na angĩgĩa na namba yakwa njĩrĩre harĩa arĩ. Nĩguo. Tũtirutanagia mũndũ tũkauga nũ ahũrĩre ahe karũgano kau rĩ na njĩre kũrĩa arĩ rĩ o niĩ mwene nĩ ngũmũ direct. Nĩguo nĩma. Ndĩmwĩre area na tondũ nĩ ngũkĩmenya makanitha. Tũthiĩ karũgendo nake no ngwende gũka gwitũ tondũ rĩngĩ arĩ hanene no ndĩmũ direct rĩngĩ na rĩngĩ njigue anjĩre makanitha marĩa me kũu. Nĩ ũkũmũtũma he mũndũ. Nĩ ngũmũtũma he mũndũ na mũndũ ũcio athiĩ harĩ we make sure nĩ tũraria nake na thimũ nĩgetha athime wĩtĩkio wake. Cohi no ũkorwo Ngai nĩagatũrathima nĩ mũthuri ta ũcio. No ho ndĩmũhe direction. Good. I hope nĩ ekuoya namba yaku. I hope nĩ ekuoya na Ngai amũteithie tondũ niĩ ona rĩrĩa ndĩmĩthomire ũguo rĩmwe no ũthome ũkaigua nĩ kaũndũ kangĩ kangĩkorwo ge karitũ. Nĩ nyingĩ mũno reke ndĩraskimu o iria rĩngĩ cingĩgĩkorwo ciĩ cironekana ciĩ somehow nditũ. Ĩno yandĩkĩtwo nĩ kijana ĩno ndĩreciria nĩ beta rĩu ĩno ndĩrenda gũthoma. Cohi mũrĩega na Reverend tũrĩega. Nĩ agwetete rĩtwa no akandĩka ndikamũgwete. Niĩ rĩ ngũrĩte njũĩ baba witũ nĩ mũrebi, mũgũrũki, mũitũ na marĩtwa mangĩ maingĩ moru. Maya mothe rĩ tũkũrĩte tũkĩiguaga maitũ agĩtwĩra tigana na mũrebi ũcio, tigana na mũici ũcio, mũgũrũki ũcio, all those names Yeah. No he kaũndũ itamenyete no rĩu nĩ ndĩroka kũmenya. Atĩ baba rĩ nĩwe ũtũire arutĩte mbeca citũ ciothe cia thukuru, ciothe cia mahũthĩro ma mũciĩ, na ciothe cia maũndũ marĩa nyonaga magĩkĩka gũkũ. We ndatũraga gũkũ arutaga wĩra, ndatũraga gũkũ, ndatũraga because I think rũu rũu nĩ rũgano rwa mũndũ ũratũhe background yake. We ndatũraga gũkũ, arutaga wĩra kũraihu. Mũkũrũ atũire atwĩraga ena ahiki angĩ na kũu nĩ ahikanirie. Ona ithuĩ tũtiakĩmenyaga. Rĩu mũthee nĩ akũrire na agĩcoka gĩcagi. Maũndũ marĩa mothe moru ndoĩ ma mũthee rĩ rĩu ndĩ namo. Mũthee acoka mũkũrũ ndakindĩririe. Nĩathire. Ona arĩ na kũu athire rĩ atũraga atwĩtaga kamĩtĩ cia kũraihu gũka gũtwĩra maũru ma baba. Cohi mũciari angĩingĩra gatagatĩ gaku na thoguo kana gaku na mũciari rĩ ũbatiĩ gwĩka atĩa? Nĩ ũmene maitũguo ĩ wende thoguo ĩ kana nĩ ũmene thoguo ĩ wende mami wanyu? Now these are dilemma ĩna ciana nyingĩ mũno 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 mũno. Mũno bwana Cohi. Rĩu rĩ thank you mũno ciũria ta icio nĩ njega mũno. Nĩguo. Nĩ ũndũ wa andũ arĩa twĩnao ihinda rĩrĩ. Athomera ibuku rĩa Korintho wa mbere. Korintho wa mbere 13. Korintho wa mbere ndagĩka ĩmwe tu. Korintho wa mbere just a minute. Korintho wa mbere 13. 13. Thoma mũhari 11. Korintho wa mbere 13 mũhari 11. Mũhari wa 11 ĩkauga atĩrĩrĩ atĩ rĩrĩa rĩrĩa ndarĩ kana rĩ ndaragia ta kana. Nĩguo. Mũiguĩre wakwa wa ũhoro naguo warĩ o wa kana. Ona gũtarania ndataranagia ta kana. No rĩu ndatuĩka mũndũ mũgima rĩ nĩ ndĩkĩtie gũte maũndũ ma wana. Icio nĩ 11. Nĩ ndũgathiĩ na mũhari ũngĩ ngwenda gũka mũhari kau. Kamũhari kau no kahakuhi. Mwanake ũcio maitho. Yes. Kamuonia atĩ na harĩa mbere eragwo maũndũ tondũ ndarataũkĩrwo. Ũiguĩre wake warĩ wa mwana. No rĩu nĩarĩkĩtie gũkũrana mbici na eragwo mbici na kĩ? Nĩarĩkĩtie gũkũrana kĩrĩa kĩega na kĩrĩa kĩũru. Ongo ithe nĩacambagio rĩ, nĩarona nĩ gũcambia acambagio. Koguo ona angĩkorwo nyina no athiaga na mbere kũhũra ithe mbere ya ciana, nyina kũrĩ kĩndũ atoĩ nĩ ciana ciake enda irumwo na ti gũcienda aciendete, tondũ nĩaciamũrania na ithe. Na rũrũ ya mũciari mũthuri ĩkoragwo ĩkuĩte kĩrathimo harĩ ciana. Nĩguo. Na mũciari ũcio angĩigua ruo nĩ ũndũ wa ciana gũkorwo na legal ground, ciana icio nacio nĩ igũtonya thĩna-inĩ tondũ wa nyina. Nĩ ũkũririkana mũtumia wa Isaka nĩatũmire Jacob na Esau mamenane. O rĩrĩa mũthuri ũcio ebangĩte nĩgetha arathime ciana ciake, ambĩrĩre first born nĩgetha acokere second born. Nĩguo. Mũciari ũcio agĩtonya akĩgania bamĩrĩ yake ĩgĩtũra ĩrũaga mbara. Rĩu mũtumia ũcio ũhana ta mũtumia ũcio wa Isaka. Nĩguo. Kwaga ũgĩ. Kwaga ũgĩ. No rĩu rĩ, mwanake ũyũ nĩakĩgimarĩte rĩrĩa ndarĩ mwana ndeciragia ta mwana. Mũiguĩre wakwa warĩ wa mwana. Rĩu nĩamenyete atĩ mami witũ he kaũndũ arutaga gatarĩ kega. Rĩu ndabatiĩ gũthũra ithe, abatiĩ gũcaria fellowship yake na ithe. Nĩguo. Njoke njarie ũhoro wĩgiĩ mũthuri. Cohithika nĩ haha twaragia ngauga atĩ nĩ wega gũcaria fellowship ya ciana ona ũkĩndacaragia gũthũkũma. Nĩguo. And I think nĩ last week or last week but one of those two sessions. I think tondũ ngeria point cia mũndũ ũrĩa mwana agatuĩka mũndũ gũkena, nĩndaritie point ĩyo atĩ nĩ wega gũkoragwo na fellowship na ciana nĩgetha ũmenye feeling ciacio. Rĩu hena ũgwati tũkĩaria mũthuri ũngĩ ũratũthikĩrĩria, ũkaroka ũkahang'ana ndũrĩ hĩndĩ ũgĩaga time na ciana. Nĩguo. He kĩndũ ũbatiĩ kũgwatia mwana waku, wĩ mũciari mũndũrũme, wĩ mũciari mũtumia. Nĩguo. Na ciana nĩ ithiaga ikĩthomaga ona irĩ nini, na igakũrana haha mami ndarathi wega, haha baba ndarathi wega. Na ciakinya gũkũrana biũ ikamenya rĩu maũndũ ma wana makehera, rĩu magatuĩka andũ agima, andũ mũngĩikara thĩ mũ reason together. Koguo na mũciari ũcio harĩ o handũ ahĩtirie. Na no tũtare mũciari ũngĩ haha hatikanakinye ta hau atĩ we ũrathiĩ biũ ũgathiĩ gũcaria indo, ũgakariganĩrwo atĩ nĩ hagĩrĩire kũgĩa time yaku na ciana ciaku. Nake mũciari mũtumia, ũhoro wa mũthuri kũruta kĩndũ ũrenda kuonaga no ũrenda gũtĩĩka, ũrenda kũrumithia ciana ciaku. Nĩguo. Nĩguo. Nĩ wega mũthuri aruta kĩndũ onie ciana ciaku gakuo gaka nĩ baba wanyu ũratũmanire mbeca ici, mĩgate ĩno tũrarĩa nĩ baba wanyu. No mũtumia angĩkorwo na mũrĩ hamwe na nĩ gwaka mũraka bamĩrĩ, na Ngai amũnengerie mwake bamĩrĩ ĩyo mũciare ciana ikwenda gũgatũra ikenete na haha thutha, na ũkorwo we nĩwe ũrenda gũtonya gatagatĩ-inĩ ũthũkie fellowship ya mwana na ithe, onawe gĩkeno kĩu ndũgakĩona, tondũ mwarehirwo nĩ Ngai mũtuĩke kĩndũ kĩmwe nĩgetha mũrere bamĩrĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Koguo mũtumia ũcio ahĩtĩtie mũno bwana Cohi, na abatiĩ kũ-repent maũndũ macio tondũ nĩahanda mbegũ na nĩ gũthũkia thũkia ciana icio, na no age gũkarĩra matunda ma ciana icio ciake ũkũrũ-inĩ wake, tondũ ũkũrũ ũrĩaga wĩthĩ. Onokorwo tũtireraga ciana nĩgetha igatũhe, no ature arĩraga nĩ ũndũ wa kĩrĩa ahandire kũrĩ ciana icio. No nyende kwĩra mũtumia ũcio nĩ agerie kũhĩta ciana ciake na acokie wendo kũrĩ ithe au, agerie kũmahĩta na eherie gĩko kĩu gĩkĩrĩte thĩinĩ wa ciana, tondũ ena hinya, ena time ya kweheria. Amete amere haha he handũ ndahĩtirie, nĩ ndekire ũũ na ũũ na ũũ, tondũ onake mũico wa ũhoro nĩ akarĩra kĩu ahandĩte, o kĩrĩa mũndũ ahandaga nĩ akagetha bwana Cohi. Niĩ ũguo nĩguo ingĩtara mũciari ũcio. Na okay, no kwĩyũria ndĩreyũria gĩkĩ ti kĩũria kĩao. No wega kwĩyũria bwana Cohi. Ĩ marakara wĩ ta mũciari, he mũciari karũgano ta kau ndaiguĩte na ngwĩciria no ũkaiguĩte o handũ hangĩ, ka mũndũ wataragĩria the same almost a similar case, no rĩu yake ngũrani rĩ, ngũrani ataragĩria kauga Mamu wao atũraga ameraga ũrĩa ũyũ atarĩ mwega ithe. Acoka ithe later on aya nĩ matuĩkire andũ ciana igĩtonga igĩũka Nairobi. So nyina akĩmera niĩ ona ndingĩhota gũikarania na mũndũ ũyũ. Tondũ nĩ ihĩĩ nĩ vijana rĩ, na nĩ ũyũ ũrĩa ciendanĩte na nyina, cikĩgĩra nyina cikĩmũrehe Nairobi. Mũthee atigwo kũrĩa gĩcagi rĩ, ndaikarire no nginya angĩthiĩ akĩhurũka. Ũyũ mũndũ rĩu ũrakĩũria kĩũria tondũ no handũ hangĩoragia akoria atĩrĩrĩ, niĩ ndathire kũrora, twetirwo tũthiĩ tũkateithie mũkũrũ kũrĩa gũthiĩ kũrora maũndũ ma akaunti yake. Tũgĩthiĩ bengi tondũ nĩ ndamũroragĩra ngĩkora mbeca mũkũrũ aigaga o hĩndĩ ya mũthee mbeca nyingĩ mũno. Na mũthee akuire nĩ thĩna wa mbia. Na arĩ nacio. Na mũkũrũ ena mbeca nyingĩ biũ. Rĩu aroragia ingĩrora baba witũ, ingĩrora mami witũ atĩa na ritho rĩega. You know, ndĩraigua tarĩ we watũmire baba witũ akue. You know, that hatred ya mwana ũcio rĩu ndakĩmena nginya nyina rĩu ndagĩcoka rĩu ndakĩigua rĩu. Acoka he handũ arakiuga nĩ athire gũcerera mũthuri mũrata wa ithe ĩ. Na akĩrwo thoguo arĩ mũthuri mwega mũno. In fact, aratũraga oragia mwamũmeneire kĩ. Na ndanakua nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩngĩ, akua nĩ ũndũ wa loneliness. Mũthuri ta ũcio angĩrakara na akue rĩ, na akua nĩ tondũ wa cohi, cohi nĩwe watigire ithe gĩcagi akĩmũtiga o ũguo rĩ, hatirĩ na gĩboko kĩa Ngai hau gĩgũka ũngĩaga ũgĩ wĩta cohi kana mwĩta ciana cia mũthuri ũcio. Bwana Cohi, thank you. Reke ngwĩre, yes, maũndũ maingĩ andũ mageragĩra rĩ, njokere rĩngĩ maumaga hanene. No njuge atĩ rĩngĩ na rĩngĩ ciana icio ciakuirwo nĩ nyina nĩ itarĩ na ũmenyo. He kiugo kĩa Ngai kiugĩte atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũtoendia mũragi, no wamenya ũbatiĩ kwĩrira. You repent your sin. Ona angĩkorwo ndarĩ ho rĩ, Ngai nĩwe ũrehaga judgment igũrũ rĩa kĩrumi gĩothe kana igũrũ rĩa kĩrathimo. Ngai nĩwe ũrekagĩrĩria kana nĩ mũciari warumana nĩgetha kĩwa nĩ Ngai ũtũmaga. No ũrĩa umbũraga mehia make, ũrĩa ũhithaga mehia make ndagacĩraga, nĩguo maandĩko maugĩte. No nyende gũtara ciana icio rĩciria atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ maraigua kwĩrira na thamiri ciao ikamonia atĩ nyina nĩ ahĩtirie na ithe nĩ arĩkirie kũhurũka, na rĩu kũhũrwo kũu kwa ngoro kũrahũrwo marĩkĩtie kũmenya ithe wao ahurũkĩte. Niĩ njĩtĩkĩtie atĩrĩrĩ Bwana Cohi, kũringana na ũrĩa njũĩ, gũtirĩ igoti rĩtakoragwo na kĩbengere gĩtagwo appeal. Ona kwa Ngai rĩ, tondũ ibuku rĩa Ngai nĩ watho, no rĩkuohe na no rĩkuohore. Ũngĩkorwo nĩ ũraigua thamiri yaku biũ biũ, ũndũ ũcio nĩ hĩndĩ ũrataũkĩrwo na ngoro yaku nĩ ĩrerira, ũbatiĩ gũthiĩ kũrĩ ndungata cia Ngai. Na ndungata cia Ngai hau noho, hau nĩho gũcoka magomano-inĩ ma njĩra ya Bwana Cohi. Na nĩ tũtue Ngai ndarĩ ho na nĩ gũthire ũguo ĩ, na gũtirĩ hangĩ tũngĩona kĩhonia, tũngĩthiĩ kũ? Tũngĩthiĩ gũcokia. Rĩu no tũthire kwĩ Ngai tondũ eho. Maũndũ macio maritũha mothe marĩkaga kwa Ngai. Ona bũrũri ũngĩhĩtana ng'aragu ĩhe kwage mbura, ithuothe no tũcokererie Ngai tondũ nĩ thĩna wonekete. Ona ta rĩu tũrarĩra bũrũri-inĩ tondũ wa uchumi ũrĩa ũhuana, haha hatirĩ kũ blame, nĩ ithuothe tũthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. Thutha wa thikũ 6 tũcarie harĩa kĩgongona kĩa Ngai kĩrĩ, na kĩgongona kĩega, andũ mathiĩ marĩrĩre Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa kũrĩa Nineve kwarĩ na thĩna, Ngai andũ acio gũkĩhĩtana gũkĩara riũa, andũ acio mũthamaki augire nginya ng'ombe na mbũri itikarĩe kĩndũ, na andũ acio magĩcokerera Ngai na Ngai akĩmarekera. Gũtirĩ mehia matarekanagĩrwo. Njĩkĩre kiugo gĩkĩ atĩrĩ, Rubeni nĩ arumĩtwo nĩ ithe nĩ ũndũ wa kũhaica ũrĩrĩ wa ithe na atumia ake. Na thutha wa gũikara macemania na ndungata ya Ngai ĩgwĩtwo Musa, na Rubeni nĩ etwo ndaganatũre, akĩrumwo nĩ ithe. No Rubeni nĩ acokire acemania na Musa, Musa akĩwithdraw kĩrumi kĩrĩa akĩmwĩra Rubeni arotũra. Nona akĩeheria kĩrumi kĩrĩa na ciugo cia Ngai. Niĩ nĩ njũĩ atĩ no woherwo haha no wacoka mwena ũyũ rĩ ũngĩrira. Ngai nĩ agarũraga ũndũ ũcio no gatuĩka kĩrathimo. Nĩguo nĩma. Angĩkorwo wekire ũtoĩ Ngai ndoragia mũndũ atoĩ. No hĩndĩ ĩrĩa wamenya ũbatiĩ kumbũra mehia macio na maumbũragwo ũthiĩ kũrĩ Ngai ũthiĩ ũhoerwo ndungata cia Ngai na wakorwo na indo ciaku ũrute thogora wa kĩndũ kĩu ũrute wĩige metha-inĩ na mami wacokage kũmũteithia tondũ nĩ ekire ũndũ ũcio nĩ ũndũ waku we mwene. Nona ũguo rĩu nyina amararĩkia kuona nyina nĩ arĩ mũũru nĩ amaciarĩte na nĩ ũndũ wa ũguo tu nĩ ũndũ wa ũguo tu atikeherie kĩrathimo atikeherie indo ciao kũrĩ nyina. Nĩguo niĩ ũguo noguo ingĩtara mũndũ ũcio ndakage gũteithia nyina ona okorwo nĩ atũmĩre iria nĩ ũndũ wa mũtũrĩre nĩ ũndũ wake we mwene na nĩ ũndũ wa generation yake akage gũteithia nyina. Nĩ ciũria nyingĩ mũno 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 ciĩkuo no ngwĩciria imwe hihi mũndũ ũngĩkĩigua nĩ kĩũria kĩrapush mũno nĩ egũgũtũmĩra nĩgetha ũkorwo nĩ wakĩmũteithia. Nĩguo tondũ mathaa maitũ wĩkuona Cirũ haha rĩu andũ akĩmenya mathaa maitũ nĩ mathira. Nĩ ndagĩka ithatũ rĩu tũhoithie na nĩgetha ũcoke ũtũririkanie kũrĩa ũngĩoneka. Noguo karibu. Thengiũ mũno na ũngeithĩrie Cirũ. Nĩ tũkũmũge one haha Cirũ. Ndageithĩka mũtungatĩri. Cirũ nĩ ngwendete mũno tiga nĩwe ũngiragĩra. Aca ti na ũru mũtungatĩri ĩ. Tukaiga tugakorwo wĩ ngoro-inĩ na mahoya-inĩ. Mwathani arotũteithia. Ameni ameni. Nĩ ndakena nĩ kũigua mũgambo waku. Thengiũ mũno mũtungatĩri. Ngwenda tũhoe tũtigakĩre mahinda maku. Asante. Rĩu niĩ ngwenda kuga atĩ kĩrĩ harĩa Kahawa West. Nĩguo. Na ngĩgĩtagwo Reverend Mwangi ndakaribisha mũthikĩria witũ Ibasan. Nĩguo. Kĩrĩ obici. Yes. Na tondũ nĩ ngũkĩheana namba yakwa twakĩhoya na nĩ ngwenda gwĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa mweke ũcio. Reke tũhoe. Baba nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani nĩ twathengio Ngai nĩ tondũ wa maũndũ marĩa Ngai witũ andũ mena ngoro-inĩ. Nĩ watũteithia gũcokia ciũria iria Ngai tũngĩhota gũcokia no nĩ ndĩrakũgoca Mwathani tondũ wa Roho waku Mũtheru nĩ tondũ Roho wa Mũtheru oka Ngai nĩ atũtongoragia ũhoro-inĩ wa ma mũthamaki. Nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa bũrũri witũ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mũndũ ũrĩa ũraigua rũthiomi rũrũ Ngai. Mwathani witũ nĩ tũraigua kwĩna mathĩna maingĩ marĩa marĩ kuo Ngai mĩciĩ-inĩ baba. We no ũngĩhota gũtambũrũkia guoko gwaku kũrĩa kũrĩ hinya kũrĩa gwakũria ciana cia Isiraeli. Mũthamaki wehererie arĩa maraigua rũthiomi rũrũ Ngai na ona arĩa mataraigua baba witũ nĩgetha bũrũri witũ ũhone. Wĩtĩkĩre kũhonia mĩciĩ Ngai mwega na mũtheru wĩtĩkĩre kũhonia ciana Ngai. Nĩ tũraigua ũrĩa wĩ ngoro-inĩ cia andũ rĩrĩa tũracokia ciũria tũkona mathĩna mangĩ makĩrĩte meciria maitũ no we Ngai matigũkĩrĩte baba. Ũngĩtĩkĩra kũigua Mwathani kũrĩ mũndũ wothe ũratũthikĩrĩria na uma na ciũria kwenda gũcokerio ciũria Ngai wĩtĩkĩre gũtereta na ngoro ya mũndũ o wothe baba. Nĩ ndagũthaitha tondũ Roho Mũtheru arĩ kuo nĩgetha atũteithie wĩtĩkĩre mũthamaki witũ. Nĩkĩo mĩtambo ĩno ĩho Ngai ĩhote gũtuĩka icokio kwa maũndũ kũrĩ andũ aingĩ Ngai wĩtĩkĩre Mwathani kĩrathimo gĩkĩ Ngai gĩkinyanĩrĩre Ngai wa matu-inĩ. Nĩ watũma twarie maũndũ marikĩru mũno Ngai watũma tũcokie ciũria nyingĩ Ngai wa matu-inĩ no makĩria Ngai we nĩwe ũngĩhota kũiguithia mũndũ na gũcokereria ngoro ya o mũndũ wothe Ngai tondũ wĩna bata na mũndũ wothe ũrĩ muoyo. Ĩtĩkĩra Ngai wa matu-inĩ na nĩndakũhoya Ngai grace yaku ĩikũrũke nĩgetha andũ morĩre kũrĩ we Ngai na macoke arĩa marĩ kũnene nawe nĩ tondũ twacoka kũrĩ we Ngai nĩ ũkũhonia mũtũrĩre na nĩ ũkũhonia bũrũri witũ Ngai. Thengiũ Mwathani rathima cohia kiumagara ĩtĩkĩra kũrathima Cirũ Ngai witũ magĩthiĩ na mbere mahe ciugo cia gwĩkĩra andũ aku hinya arĩa maraigua rũthiomi rũrũ Ngai. Mĩtambo ĩno Ngai ĩngĩrotũra Mwathani tondũ nĩ ĩkũheaga kĩgongona gĩa kwarĩria andũ aku Ngai wa matu-inĩ. Twacokia ngatho na watũhe ihinda rĩngĩ Mwathani no tũrĩkena mũthenya ũyũ ũtuĩke mũrathime na mĩrango itũ Ngai ndũgetĩkĩre hingwo baba witũ. Twĩna mabataro maingĩ Mwathani tũrenda maũndũ makoniĩ mbeca Ngai witũ nĩ tũrenda mabataro ma mũtũrĩre ona thayũ na kũhonio nĩwe mĩtũrĩre-inĩ itũ Ngai witũ na bũrũri witũ Mwathani mwega ona mwaka ũngĩ tũratonya kwĩna moritũ Ngai no tũrakũbatara. Wakena nĩ twacokia ngatho ithani hamwe na ithuĩ gĩkeno gĩaku gĩkorwo hamwe na ithuĩ o rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo nĩkĩo twahoya na nĩtwacokia ngatho. Amen. Amen and amen. Good. Rĩu mũndũ ũngĩenda gũkũnyita egũkũnyita atĩa? Nĩ ngwenda 721 tacokera rĩngĩ ndaigua ta tũtano ĩyo ya mbere atĩ 0721 0721 936 936 332 332 0721 0721 936 936 33 332. Good. Bwana Shohi. Thank you muno muno, ũgĩe na mũthenya mwega. God bless you. Nĩguo. Na God bless you. ũtinde wega. Ndakena mũno Bwana Shohi, Ngai akũrathime na gwĩke wega nawe. Amen, amen. Asante. Thank you. Good. Ũcio tuma nake etagwo Reverend David Mwangi. Mwangi wa hau CFF Kahawa West, na nĩ mũthuri ũkoragwo arĩ mwega. Tũkoretwo na topic ĩyo kwa ihinda ya kĩndũ gĩgwĩtwo rĩrĩ, ũreri. Ũreri. So ũmũthĩ tũkuoyaga ciũria, ciũria cia mũthikĩrĩria ciĩgiĩ ũreri. Na ngwĩciria twacokia o ciũria ta ithatũ inya, but twacicokia na thĩiniĩ biũ. Rĩu mathaa maku namo magĩkorwo nĩ meka atĩa? Nĩ magĩkinya. Rĩu ndũgĩkaribikĩke na wĩigue wĩ karibu mũno. Thengiũ mũno Cohi, nĩ ndacokia ngatho. Nĩguo. Nĩ wanyita ũgeni wega biũ. Watũtereba wega mũrĩ na mũtungatĩri. Na tũrĩ ta aciari, reke ngwĩre nĩ tũkũbatara session ta icio. Handũ ũrĩũragia ciũria kĩrĩa ũraigua gĩkĩkũgia ngoro. Na ke Ngai agagĩkĩhe, agakũhe mũndũ Nĩguo. ũgũkuonia ũrĩa ũgũgĩcokia. Amen, amen. Good. Karibu sana. Thank you. Ngĩhoka wĩ mwega Cohi. Niĩ ndĩ chonjo, ndirĩ na kaũru. Rĩu katarĩ o ĩmwe kwa ĩmwe, moja kwa moja. Mpaka wapi? Ĩ kwa nyina Wanjirũ. Ti handũ ũkũgera? Ndingĩgeria rĩu, ona rĩu rĩ, ona korwo no wende kũgera rĩ. Nĩ thaa cigana? Nĩ thaa cigana icio ũragerera? Na nĩ kũ ũragera thaa ici? Ndũkuona handũ hau nĩ ũgwĩkĩrĩrwo nganja mũno. Nyina Wanjirũ ndakahũre. Hau ona korwo wenda kũgera rĩ, ĩ tũtue biũ biũ wĩ mũbataru nĩ kũgerera. Mathaa nĩmo mararega. Mathaa nĩ mararega, nĩ ngwĩtĩkania nawe. Mathaa matingĩtĩkĩra. Nawe nĩgetha ũgĩũke ũnengererie andũ aya mbia. Thank you so much. Githĩ ndũrĩ na indo? Ndĩna 20,000, 20,000. Koguo ũranengera andũ erĩ o gakũmi gakũmi. Gakũmi. Andũ acio nĩmekũigua. Na gakũmi ka mbere nĩ thaa 10:30. Gakũmi ka mbere nĩ thaa 10:30. Hatarĩ kwarĩrĩria. Wona twarĩkia mahoya magwĩtana na igũrũ na kũrathimithia mũthenya witũ rĩ. Aha, ũndũ ũcio ũngĩ rĩu nĩ macini ĩkĩhe mũhotani wa bonus wa mbere ũmũthĩ wa 10,000. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Nĩ kũrĩa gwa Cheza Cheza. Nĩ tuonane rũciũ. Mũtinde wega, Ngai akũrathime. Amen, amen. Have a good day. Amen. You too. Thank you. Mũthenya mwega. Mũthikĩrĩria ũtinde wega, tuonane rũciũ kĩroko nĩ ũndũ wa Ngai. Have a good, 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 good day. 98.9 Inoro FM. Kwenda kuneana karugendo kawitikio wetagirira Ngai utoyago kare matuko maingi utari toro ugiciria thamiri yaku nekwira ng'endwa goka kamwihoko gakanyio kaigua kunoga notana kwa ngoro agakuoya na igũrũ rĩngĩ aha nginyĩte ti mũnyaka nĩ thogora Mehingeire kanyumba-inĩ marigĩtwo megwĩka atĩa maike maitho ta makona ũragani ũtonga gwitũ rwambĩtie na niĩ icoki rĩa Ngai nĩ ihũthũ na nĩ inyoroku. Asante Shirokei ate haha niĩ nginyĩte ti mũnyaka nĩ Ngai ũnginyĩtie haha gĩkĩ ndĩ nakĩo na kĩrathimo gĩkĩ ndĩ nakĩo nĩ Ngai ũndathimĩte nĩ Ngai ũhete ti mũnyaka. Asante sana rwĩmbo rwega rwakorwo rũgĩtũkinyithia rĩu thaa 10 na ndagĩka 9 thaa 10 yahetũkia tu o ndagĩka 9 tu na nĩ kũrora tũrarora kiroko kiega uria Ngai atwikire uria Ngai akoretwo ari na ithuĩ atũnyitĩte guoko nĩtũkoretwo tũkĩgerera rũgendo rwa igeranio nyingĩ rũgendo rũrĩ na iremithia nyingĩ tũgakorwo tũkĩgerera mũtũrĩre ũrĩ na maũndũ maingĩ mũno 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 makĩria ũgakorwo ũkĩrora ũrĩa ũtihĩtio uria ngoro yaku ikoretwo iri ya guturithio ni maundu ugakorwo rimwe ukona ata utari na ta utaramenya ni njira iriku ukugera ukona ta urite no tha cia mwathani cigakorwo ciri iguru ritu favor yake igakorwo iri iguru ritu Ngai agatwikira maundu ma magegania na ma kuhonoka gwitu ti munyaka kuhonokio gwitu kuria tuhonokete kugitirwo kuria tugitiritwo ati turi agima ti gukorwo ati ni tui kwihitha muno kana ni tui kwigitira na kwimenyerera muno ona ngari tumagaraga nacio muthikiriria ti gukorwo tu ati ndereba uria unyitite kibara ati nioi kurora barabara muno kana nioi gutwarithia ngari na gukorwo akirora uria kwagiriire no aca ni tha cia Ngai tondu no ukorwo we ni uramenya uria ureka ni uratwarithia ngari yaku o wega no indi undu umite mwena ugakorwo uri wa gugukora kiundu gigoka tu gigagukora o haria uri na kiundu giki nikio Ngai atuhithaga kiundu giki nikio Ngai atweheragiria undu uyu wa gutuma tugie na mitino Ngai agakorwo agitwehereria ritwa ria mwathani rirogocwo mwathani ni atuiguaga riria twamwariria riria twamuhoya twahoya atukue kindayaya Na ma Ngai witũ ndarekaga tũthiĩ tũrĩ aiki, nĩ atũkuaga na agakua nginya mathĩna maitũ, agatũkua nginya agatwehereria kũhinyĩrĩrĩka gwitũ, agatũhe ũtugi, agatũhe hinya na agatũhonia arĩa tũrwarĩte. Ũrotuĩka ũmũthĩ wa kũrũgama na kuga niĩ ti mũnyaka, nĩ Ngai ũkoretwo na niĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩake, amen. Asante sana, karibu karibu karibu. Nĩ Thererũka Wednesday na ngĩgũtereba mũthenya wa ũmũthĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Fausto. Mwathani witũ arogocwo. Nĩ ndĩramenya nĩ ũratũthikĩrĩria wĩ nja wa bũrũri, ngamenya harĩ we ũratũthikĩrĩria wĩ wĩra-inĩ, harĩ we warahũka na wakiuga niĩ reke thikĩrĩrie Inooro, nĩ ndacokia ngatho. Na makĩria nĩ ngwenda gũkũririkania atĩ kwaranĩria na niĩ kana gũtũma ndũmĩrĩri o yothe nĩ kũrĩa gwa 22989, no ndũmĩre ndũmĩrĩri nguhĩ, no ũnyandĩkĩre mwena ũrĩa ũngĩ wa WhatsApp number ya 0722 200 720. Reke twambararie Ngai ũyũ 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 ũtũmaga makũmbĩ makahorera, Ngai ũyũ ũtũmaga na ũheaga mũndũ ihinda rĩngĩ. Mũndũ no age gũkũhe ihinda rĩngĩ, no Ngai no akũhe ihinda rĩngĩ, na atũrĩte atũhete o mũndũ ihinda rĩa kerĩ. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũini ũgwĩtwo Ben Ndung'u ihinda rĩtarĩ haraya, no mbere ĩyo rĩ, ndũkĩreke twambe tũkĩarie tu o hanini, tondũ nĩ ndakorwo ndakwĩra nĩ ndagĩũka na nĩ ngũkwĩrĩte nĩ ndoka na mbeca, tondũ cohi nĩ akũnjũrĩtie akanjũria Wanjirũ nĩwoka, nĩwoka na kĩndũ kĩa mũthikĩrĩria, ngamwĩra ĩni. Amen, amen, amen. Thank you so so much. Nĩ mahaha tũkinyĩte. Nĩ Mwathani. Na nĩ ndĩrona kũrĩa gwa cheza cheza kwĩna ciringi 10,000 ithaa rĩrĩ, na kwĩna ciringi 10,000 ithaa rĩa kerĩ. Kuma rũĩ rwa Cani o nginya rũĩ rwa Mũgono, gũkũ nĩ Murang'a County. Na moigaga kamũingĩ koyaga ndĩrĩ, no wathikĩrĩria ũraigwo ngemi cia Inooro FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Asante sana, ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Tabarĩra ya Thererũka Wednesday ũmũthĩ tarĩki 17 mweri wa gatandatũ mwaka wa 2026. Na gĩkeno kĩrĩa ndĩ nakĩo nĩ atĩ star 779 hash, star 779 hash nĩ ĩraruta wĩra wega, tondũ ndirarora wega na ngona macini rĩu ĩkĩnjĩra yetereire tu o rĩtwa rĩaku, namba yaku ya thimũ, nĩgetha ũhote gũkorwo ũrĩ bonus winner witũ wa mbere wa mũthenya wa ũmũthĩ ikereka ritũ rĩrĩ rĩa Thererũka. Na nĩ ngwenda gũkũririkania nĩ kũhihinya star 779 hash. Wanjirũ cokera rĩngĩ star 779 hash. Wahihinya namba ĩno, ũndũ ũcio ũngĩ nĩ gwĩcagũrĩra cheza box, na waingĩra mwena wa cheza box ngakũririkania atĩrĩrĩ atĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ ningĩ wagĩrĩire gũkorwo ũgĩka nĩ gũcagũra ithandũkũ rĩmwe harĩ mathandũkũ maya mana wacemania namo, harĩ mathandũkũ maya mana wacemania namo rĩ, ũkahota gũkorwo ũkĩhotanĩra na ithandũkũ rĩrĩa wecagũrĩra, tondũ mathandũkũ nĩ mana, 4 boxes, mathandũkũ merĩ mena mbeca, mathandũkũ merĩ matirĩ na mbia. Na warĩkia gwĩcagũrĩra ithandũkũ rĩaku, ngagĩkwĩra rĩu we no gweterera tu ũgweterera nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩkorwo rĩkĩingĩra mwena ũrĩa ũngĩ wa bonus, tondũ waingĩra mwena wa bonus hau nĩho macini ĩkũruta mũhotani wakwa wa ciringi 10,000 ithaa rĩa mbere. Ithe hau ti hega mũthikĩrĩria wakwa. Inooro FM, ceceni yaku na rũthiomi rwaku. 22989 reke twaranĩrie mwena ũcio, na nĩtũgũkorwo na ihinda rĩega rĩa gũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa mahoya. Mũthikĩrĩria, nĩ ndĩramenya hena mũthikĩrĩria warahũka mũthenya wa ũmũthĩ na akĩraga Mwathani amũgitĩre. Ngai witũ nĩ agitagĩra andũ arĩa mamwĩhokaga, Ngai witũ nĩ agitagĩra andũ arĩa mamwendete, nĩ atũgitagĩra mahinda marĩ mothe, rĩrĩa tũramenya na rĩrĩa tũtaramenya. Ngai witũ nĩ atũgitagĩra, Ngai witũ nĩ acokagĩria mũndũ Nĩ kũrĩ ihoya rĩa kwĩra Ngai, Ngai ndakũhoya ũnjiguĩre tha, ũnjokerie kĩrĩa mũcukani aiyĩte. Ngai witũ ena ũhoti wa gũgũcokeria na gũkwerũhĩria hinya, gũkwerũhĩria kĩu mũcukani aiyĩte kana kĩu mũcukani oete kuma kũrĩ we. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Na tũkĩingĩra thĩinĩ wa mahoya, nĩ ndĩramenya harĩ we ũrahoya mũthenya wa ũmũthĩ Ngai atuĩke wa gũkũhingũrĩra mĩrango ya favor, atĩ ũkiumagara gwaku ũmũthĩ favor ĩkorwo ĩrĩ igũrũ rĩaku, favor ya Ngai, grace ya Ngai, ũtugi wake ũkorwo ũrĩ wa gũkũigana, tondũ kũrĩ mĩrango Ngai ahingũraga na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmĩhingũra ĩyo mĩrango. Mbeca itingĩhota kũhingũra, no Ngai no ahote. Rĩtwa rĩaku rĩtingĩhota kũhingũra, no rĩtwa rĩa Ngai no rĩhote kũhingũra ĩyo mĩrango. Nĩ tũkoretwo rĩmwe tũgĩcemania na ndirĩ kana gũceragĩrwo hĩndĩ ciothe, ũndũ ũgakorwo ũrĩ wa gũtũhetũka, tũkaugaga ũndũ ũyũ ti witũ, no Ngai no ahote kweheria roho ũcio ũkoretwo ũkĩrehe ndirĩ, ũkoretwo ũkĩrehe ithuĩ tũgaceragĩrwo maũndũ-inĩ kana gũtũraga o handũ hamwe. Ndiũĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũngĩenda ũmũthĩ Ngai atuĩke wa gũkũhingũrĩra. Ndiũĩ nĩ favor ĩrĩkũ ũngĩenda igũrũ rĩa mũtũrĩre waku, kana nĩ favor ya biacara, kana nĩ favor ya mbeca ciaku, favor ya ũgima mwega wa mwĩrĩ, favor ya wĩra waku, karia yaku, favor ya mũciĩ waku. Ĩra Ngai rũcinĩ rwega, ĩra Ngai challenge ĩyo wĩnayo, guoya ũcio wĩnaguo ũrehe mbere ya Ngai, tondũ ciĩranĩro ciake nĩcio ciratũma tũrũgame ũmũthĩ, standing on the promises of God, atĩ tũrũgamĩte na ciĩranĩro ciake, tũrũgamĩte na twĩhokete ciĩranĩro ciake. Na Ngai witũ ũrĩa watwarahũra, watũhe rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ũrĩa ũkoretwo na ithuĩ, twaranĩte na ithuĩ no ta tũtiganagĩria, etereire tu kũigua kuma kũrĩ we, etereire tu kũigua kuma kũrĩ niĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩake tũgagĩcokia ngatho arĩ thaa 10 na ndagĩka 18. Bwana asifiwe. Gĩtĩ-inĩ gĩaku Jesũ nĩho ndehaga mateta na mabata makwa ngeitũrũra, amundu nogagio nĩ niona ingĩgwĩta norimũ, nĩ ũyũ agũka njokeria na ũũgĩ. Rĩrĩa ngurarĩire mbara-inĩ cia mũtũrĩre ũyũ, ndoka harĩwe nĩ ũnũmbũyagia, irondokoha no gakĩrĩrĩria kũhe thayũ, ngiuma hau ũhonetie guothe guothe. Tarora, tarora, ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire. Tarora, tarora, nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya, nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya. Ndingĩriganĩrwo nĩ wĩra ũrĩa we warutire Kalivari nĩguo niĩ ndũre muoyo, ndagĩrĩirwo nĩ gũkua we ũkĩngũra na thakame, mehia mothe ũgĩkua ithenya rĩakwa. Tarora, tarora, ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire. Tarora, tarora, ũiyũria ngoro yaku mũthenya. Asante sana Ben Adongo, atĩ niĩ ma mwathani nĩ ũtũmaga ngoro yakwa ĩkagega ĩkagegaga kaingĩ na kaingĩ nĩ ũrĩa ũnjĩkagĩra, nĩ ũrĩa ũtugi waku Ngai ũkoretwo ũrĩ wa kũnjigana, nĩ ũrĩa ũtugi waku Ngai ũkoretwo ũrĩ wa kũndereba wega. Na nĩ ndĩrona thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro nĩ tũkoretwo na kwĩrorera na gũthoma ũrĩa andũ aingĩ atumia ona athuri arĩa makoretwo na wĩtĩkio makĩruta kana ng'ano ciao, rũgano rwao, mũtũrĩre wao ũgakorwo ũrĩ wũira. Ta rĩu ũngĩoya mũndũ ũgwĩtwo Ayubu ũrore mũtũrĩre wake nĩ ũgũkorwo ũrĩ wũira na nĩ ũgũkorwo ũrĩ ũndũ tũngĩ mũndũ angĩrirĩria mũno, mũkristiano angĩrirĩria mũno gũkorwo atariĩ. Nĩ tũkũrora ũkarora ũguo ũkona ũkona Danieli, ũkona wĩtĩkio wake ndũngĩinaina na ndũngĩtuĩka wa kũnyihanyiha nĩ ũndũ wa ciugo cia andũ kana nĩ ũndũ wa gũkorwo agĩkĩrwo guoya. Nĩ ũndũ tũngĩrirĩria mũno tũrĩ ta akristiano tũkorwo tũhana atĩ ithuĩ tũrĩ arĩa tũramenya atĩ ona tũngĩkĩrwo guoya, ona mũcukani angĩtũtunya kĩrĩa gĩ gitũ, nĩ tũramenya atĩ ũrĩa ũtũhete kiuga twatunywo no atũcokerie, ũrĩa watũhete arĩ muoyo no aratũmenyerera na no aratũgitĩra. Ihoya kĩroko kĩega rĩa kũmũthikĩrĩria Ngai nĩ ararĩigua, ona ihoya rĩakwa nĩ njũĩ Ngai no ararĩigua, na mĩrango na ũhoro wa gũkorwo agĩtũhe kĩrĩa gĩ gitũ, mĩbango yake nĩ ya magegania. Ithuĩ no twende kwamũkĩra thaa ici ici, ndagĩka ĩno ĩno no wende kwamũkĩra, no rĩrĩ harĩ ũrĩa Ngai arutaga wĩra na akaruta na mĩbango, akauga ti thaa ici eterera, agakwĩra aca eterera. Na haha nĩho twĩragwo tũkahoya gũkirĩrĩria, tũkahoya gweterera tũtarĩ na kũrakara, tũtarĩ na kwĩmena na tũtarĩ na kũrakaria Ngai, tondũ mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩoĩ we na niĩ nĩ tũkwarahũka, na ihinda ta rĩrĩ nĩ tũgũkorwo tũrĩ hamwe. Ihinda ta rĩrĩ nĩ ũgũkorwo wĩ haha mĩtambo-inĩ ya Inoro ũgĩthikĩrĩria tabarĩra ya Thererũka. Na Ngai witũ nĩ atũmaga ũndũ wothe, nĩ erũhagia maũndũ. Ngai witũ nĩ erũhagia maũndũ. Na tũkĩingĩra thĩinĩ wa mahoya, tũkũingĩra tũrĩ na ũhoro wĩgiĩ kwĩnyerekia mbere yake na kuuga ũnene wake na kumbũra ũhotani wake na kumbũra ũrĩa atwĩkĩire, na makĩria rĩrĩ mũthikĩrĩria wakwa kũririkana atĩ kiugo kĩa Ngai, kiugo kĩa mwathani gĩticenjagia. Niĩ ta Wanjirũ no njuge ũndũ ũmũthĩ, rũciũ ningĩ njenjie, no njuge ũmũthĩ ndirasapoti ũyũ, mũthenya ũyũ ũngĩ ningĩ ndirasapoti mũndũ ũngĩ, no Ngai ũmũthĩ auga akũrũgama nawe, akũrũgama nawe nginya rũgendo rũrĩke, gũtirĩ harĩa agũgũtiganĩria. Koguo ũkĩaria ũhoro wĩgiĩ gĩkeno, hoya mwathani akũhe gĩkeno. Ũkĩhoya ũhoro wĩgiĩ kurĩrio mbura ya kĩrathimo, reke Ngai arĩ we akorwo arĩ wa gũkurĩria mbura yake na favor yake na breakthrough ĩrĩa Ngai aheaga mũndũ igũrũ rĩa maũndũ make nĩ ya magegania. Rĩtwa rĩa mwathani rĩrogocwo. Reke tũikare tũrĩ na wĩtĩkio atĩ ithuĩ Ngai wa Jakubu nĩ arĩkĩtie gũtuona, ithuĩ Ngai wa Jakubu nĩ arĩkĩtie gũtũhitha, na nĩ agũtũhitha na nĩ agũtũkinyia kũrĩa twendaga tũkinye. Kwoguo rĩ, tũtikĩrĩ arathime, ndũkĩrĩ mũrathime mũthikĩrĩria wakwa, ona niĩ rĩ ndĩ mũrathime. Ameni, ameni, ameni. Rĩtwa rĩa mwathani rĩrogocwo. Ngũrora ũguo ngona ngũrora ũguo ngona Elisha, ngarora ũguo ngona Elisha andũ makĩmũrora ũguo na makahũthia Ngai wake, no Ngai agakorwo akareka ũndũ wa magegania wonekane maitho-inĩ ma andũ aya. Akareka andũ aya matuĩke a gũconoka. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ acio nĩ magũconoka. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ mĩrango na ndirica cia matu-inĩ ikũhingũka na Ngai akũringĩre kĩama. Atĩ ithuĩ no twage kuona na maitho maitũ, no twage gũtaũkwo tondũ ithuĩ tũtikinyanĩire, no rĩrĩ Ngai nĩ akũreka tuone na nĩ akũreka tũtuĩke a gũtaũkwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩake. Nĩ ndirarora ngona Ngai akĩgitĩra ciana ciake kũrĩa werũ-inĩ mĩaka 40. Ngona akĩhingũra matu, akahingũra matu o hwaĩ-inĩ akamahe gĩa kũrĩa. Onawe rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũkĩhoya hoya na wĩtĩkio atĩ akũhingũrĩre matu, agakurĩria gĩaku gĩa kũrĩa, agakurĩria gĩaku kĩrĩa gĩ gĩaku, agakurĩria gĩa gũkũhitha, agakurĩria gĩa gũkũigana, na akareka situation yaku ũmũthĩ ndĩgakũnine thĩinĩ wa rĩtwa rĩake. Na kũrĩa arahinga, akahinga mĩrango ya thĩna, arokũhingĩra mĩrango ya kwaga, arohinga mĩrango ya kũgwa, mĩrango ya kũgeria na kũgwa, failure. Ngai arohinga ĩno mĩrango. Ngai arotũhingĩra mĩrango ya maithori, mĩrango ya kũgirĩka, mĩrango ĩrĩa tũkoragwo na disappointments, mĩrango ya kũbetraywo na gũtiganĩrio na kũmenwo na kũregwo na kwaga gwĩtĩkĩrĩka. Ngai arohinga ĩno mĩrango, arotũhingũrĩra mĩrango ĩrĩa gũtarĩ ũngĩmĩhinga, mĩrango ya gũthiĩ na mbere, mĩrango ya promotion arotũhingũrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩake. Arokũhingũrĩra mũrango ũcio ũmũthĩ wa ũhonio thĩinĩ wa rĩtwa rĩake. Tũmwĩtaga Jehova Rafa tondũ gũtirĩ mũrimũ Ngai atahonanagia. Ngai arotuĩka wa kũ-empower mũtũrĩre waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩake. Na arĩa marahoya mĩrango ya addiction ĩhingwo ũmũthĩ, wĩna mwana wĩna addiction ũmũthĩ, turia maru mbere ya Ngai, wĩna wĩtĩkio ta wa Ayubu, wĩna wĩtĩkio ta wa Danieli, nake Ngai nĩ agũtuĩka wa gũkũhingĩra mũrango ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩake. Harĩ ũngĩ nake ũrauga niĩ nĩ gũkoretwo na iremithia nyingĩ nyingĩ harĩ gũthiĩ na mbere kwa mũtũrĩre wakwa, iremithia nyingĩ itangĩhota gũtarĩria, o ũndũ ndambĩrĩria, o ũndũ ndageria hakagĩa na kĩremithia. Niĩ gwitũ nĩ tũgeretie na nĩ tũgeragia, no nĩ hakoragwo na ũndũ tũtamenyaga nĩ atĩa gũkoragwo gũtariĩ. Rehe ũndũ ũcio mbere ya Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩake, tondũ Ngai witũ ena hinya na Ngai witũ nĩonete na nĩoĩ kĩambĩrĩria kĩa ũndũ ũcio, nĩ agũkũhe kĩrĩkĩro kĩega thĩinĩ wa rĩtwa rĩake. Nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa mahoya, na nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũtungatĩri wa kuma kũrĩa mwena wa Mũkũrwe-inĩ, kanitha wa AIPCA, mũtungatĩri Johnson Kamau. Nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nake, na Ngai witũ, Ngai ũrĩa ũiguaga mahoya na ũcokagia, Ngai witũ ũrĩa ũkoragwo na mĩbango, nĩ agũtũbangĩra kĩrĩa gĩ gitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩake. Ameni, ameni. Arotũhonokia, arotũhonokia kuma moko-inĩ ma thũ citũ, arotũhonokia kumana na mĩnyororo ĩrĩa ĩtuohete na yohete progress kana gũthiĩ na mbere gwitũ. Ngai arotũhonokia thĩinĩ wa rĩtwa rĩake. Tũrahoya mbura ya kĩrathimo ĩturĩre o ũmwe witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Kristo, na Ngai witũ agĩcokia mahoya, tũgacokia ngatho, tũkaiga ameni, ameni, ameni. Yatigaria ndagĩka 28 nĩgetha cihande wega thaa 11 cia rũcinĩ. Na nĩ ũndũ wa mathaa nĩ ngwenda tũnyitane na mũtungatĩri nĩgetha twarĩkia horo wĩgiĩ mahoya, tũkorwo na mũhotani witũ wa ithaa ritũ rĩa mbere, tũkorwo na mũhotani witũ wa ithaa ritũ rĩa mbere wa ciringi 10,000 kuma mwena wa Cheza Cheza star 779 hash. Angĩkorwo ndũhihinyĩte namba ĩno, nĩ wega ũngĩhũra ĩno namba star 779 hash. Inoro FM, ceceni yaku we. Kuma mathira ma gĩthomo, gũthaya gwa kahũa na macani, tĩto wa mbũri, kĩeni gwa gĩtũngũrũ na ũrĩithi. Nĩrĩ othe mathingira kenda, moigaga mũgĩ nĩ mũtare. No guothe wathikĩrĩria no ngemi cia Inooro FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Ni star 779 hash waigĩra gwa cheza cheza, cagũra box yaku harĩ mathandũkũ maya mana wacemania namo kũrĩa thĩinĩ wa cheza box. Mathandũkũ merĩ me mbeca na merĩ matirĩ na mbia. O ithandũkũ wecagũrĩra, ũgakorwo ũkĩingĩra mwena ũrĩa ũngĩ wa kũhota gũkorwo no wĩhotanĩre bonus yaku. Na tũgũkiugĩte wanjirwe na bonus ya ciringi 10,000 ithaa rĩrĩ na bonus ya ciringi 10,000 ithaa rĩa kerĩ. Na Lucy Mwangi rwĩmbo Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku, nĩrĩo rwĩmbo rũrĩa tũgũkorwo tũkĩingĩra naruo mahoya-inĩ. Njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ, wendo ngĩgĩtarĩrĩka. Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku, wĩ mũnene wa ita. Njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ, wendo ngĩgĩtarĩrĩka. Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku, mawĩko maku nĩ makũgegania, njĩra ciaku nĩ nyingĩ Jehova. Musa akĩũrĩra kwa Jethero, gĩtuĩka mũrĩithia wa ng'ondu, wamwarĩire kĩhinga-inĩ, oneo yarĩo njĩra yaku. Firaũni rĩrĩa aregire kũrekereria Isiraeli, oragire marigithathi, oneo yarĩo njĩra yaku. Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku, wĩ mũnene wa ita. Njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ, wendo ngĩgĩtarĩrĩka. Ti-itherũ Ngai ndũtarĩrĩkaga ũrĩa ũtariĩ, ũhoti waku nĩ mũnene, mwĩkĩre waku wa maũndũ naguo nĩ ngũrani. Ndũngĩtarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ, nĩ ũbatiĩ kũgocwo na gũtĩo. Thire gĩthima-inĩ ndĩ mwonju, mũraika oke aunjuge maĩ, aunjuga maĩ ngaga mũndũ, ũngĩnjikia kuo nyone ũniu. Mũraika gũka no njĩra ĩmwe, onawe ngwĩre no njĩra ĩmwe, kĩringa kũya no njĩra ĩngĩ, wendo ngĩgĩtarĩrĩka. Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku, wĩ mũnene wa ita. Njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ, wendo ngĩgĩtarĩrĩka. Maũndũ marĩa wĩkaga nĩ manene, ndũngĩtarĩrĩka Jehova, ndũngĩtuĩrĩka, njĩra ciaku nĩ nyingĩ, we nĩwe mũnene wa ita. Natũraga ndĩ gĩtumumu, kĩoya ndako kĩhaka maitho, kiuga ngĩthambe Shiloamu, oneo yarĩo njĩra yaku. Mũthamaki warĩ na igweta, Ngai ngĩrwara mũrimũ wa mangũ, kiuga gethambe Jorodani, Oneo yarĩo njĩra yaku Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku Wewe mũnene wa ita Ngai njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ we ndũngĩgĩtarĩrĩka. Indarwarĩte ndwari nene ma Ngai yaremire mathibitarĩ ndahoneire kĩgongona-inĩ oneo yarĩo njĩra yaku cio iria ndatũire njoetwo ngaga nayo ngaga mwĩhoko ndahoreirwo kĩgongona-inĩ oneo yarĩo njĩra yaku. Thank you so much. Ĩ ma Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku, rĩtwa rĩa magegania, rĩtwa rĩrĩ hinya, rĩtwa rĩeheragia maruo mothe, rĩtwa rĩtangĩringithanĩka na marĩtwa mangĩ. Jehova ũrĩ mũnene, mũnene wa ita. Na rĩtwa rĩrĩ nĩrĩo ingĩenda twĩtane rũcinĩ rwa ũmũthĩ. We ũhinyĩrĩrĩkĩte, we wagĩte kĩene, we ũmenetwo, ũkaire rĩtwa rĩrĩ, nake Ngai witũ nĩ agũtuĩka wa gũkũigua na rĩtwa rĩake nĩ rĩgũkũrũĩrĩra. Macio ngĩenda Ngai akũhorerie mũtũrĩre-inĩ waku. Tuĩka mwĩhokeku na nĩ ũkuona wĩhokeku wa Ngai, tondũ rĩtwa rĩa Mwathani gũtirĩ hĩndĩ rĩngĩreka ũtuĩke wa gũconoka. Na tũkĩhoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkamenya tũretana na igũrũ na tũretana kũrĩ ũrĩa ũhotaga mothe, kũrĩ ũrĩa ũthamakaga igũrũ rĩa maũndũ mothe, kũrĩ ũrĩa ũhotaga gũkinyĩria andũ ake wega wake, ũrĩa ũheanaga mũthenya wa kĩrathimo ona ũtukũ wa kĩrathimo, ũrĩa ũtũmaga araika ake magatuĩka a kũrangĩra ciana citũ, ũrĩa ũtũmaga araika ake magatuĩka a gũtũhitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩake. Ũyũ nĩwe tũrahoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ũyũ ũtũmaga mũndũ ũrohetwo akamuohora, mũndũ ũrainamĩte akamũinamũra, mũndũ ũratihĩtio akamũhe hinya rĩngĩ na akamwehereria maithori mothe na akamũgiria maithori mothe. Ke twĩtane na igũrũ rũcinĩ rwega, tondũ nĩ tũramenya atĩ Ngai agĩtũnyitagĩrĩra, Ngai arĩ mwena witũ, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩtuĩka wa kũrema thĩinĩ wa rĩtwa rĩake. Thank you so much. Good morning mũndũ ũgwĩtwo Elizabeth Wangeci kũrĩa YouTube. Esther Karaja onawe Ngai akũrathime. Good morning. Na ũgakiuga Gaciri wa Mwaniki ageithĩke na Panuel Wainaina. Mũrata ũgwĩtwo Ken Gĩthĩnji wa kũrĩa mwena wa Roysambu harĩa Jonem, asante sana, Ngai akũrathime. Na ũgakiuga nĩ warahũkire o wega nĩ ũndũ wa Ngai. Joel Bogwa wĩ kũrĩa mwena wa Congo, barikiwa sana. Na Isaac Wanjirũ onawe ũkaigua we wĩ mũrathime na we nĩ ũrenda gwĩtana na igũrũ nĩgetha wone magegania ma Ngai mũtũrĩre-inĩ waku. Karibu sana mũtungatĩri. Wathani akumio mũno Wanjirũ. Ameni, ameni. Kũhana atĩa rũcinĩ, warahũka atĩa? Ndirĩ na ũru, ndarahũka wega. Ameni, ameni. Onani ndĩ mwega. Ũndũ ũcio nĩ ngatho kwĩ Ngai. Na nĩ ndĩracokeria onani Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo. Amen. Ameni, ameni. Karibu sana. Asante sana. Ni tuko ndani ya Inoro. Kabisa kabisa. Thengiũ mũno. Nĩngwenda kuoya kanya gaka Wanjirũ njokie ngatho nĩ tondũ wa kamweke kau ndaheo. Nĩguo. Na nĩgetha ngĩe na ũndũ ũcio wa kũhoera andũ ona kũmahe kiugo gĩa kũmomĩrĩria. Nĩguo. Marĩtwa makwa nĩ Reverend Johnson Kamau wa Maina kuma kanitha-inĩ wa AIPCA Mũkũrwe-inĩ. Kahinda gaka ndĩratungata kanitha wa AIPCA wa Ng'era. Nĩngwenda kuoya kanya gaka njarie kiugo kĩmwe kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama 1 kamũraini ga 11 na 12. Maandĩko maraiga tondũ ũcio makĩmaigĩra akaburũ Nĩguo mamanyarire na mĩrigo ĩrĩa mamaigagĩrĩra. Nao magĩakĩra Firaũni matũũra ma kũigwo indo, namo metagwo Pithomu na Ramesese. No rĩrĩ, o na kũngĩtuĩka atĩ andũ acio nĩmakiragĩrĩria kũmanyarira, ũguo no ũguo nao makiragĩrĩria kuongerereka, o na ningĩ magĩkirĩrĩria kũiyũra kũndũ guothe. Nao makĩigua ũũru mũno nĩ ũndũ wa ciana cia Isiraeli. Mwathani Ngai arogocwo. Kwenda kwarĩria mũthikĩrĩria wakwa wa Inooro FM harĩa hothe arathikĩrĩria, ndĩmwĩre atĩ ona kwagĩa mathĩna, Jehova Ngai no egũtũma tũciarane. Ona kwagĩa ruo, ona kwagĩa ndwari, Mwathani no arĩtũmaga tũciare kĩrathimo gitũ. Kiugo kĩa Ngai kĩraria gĩkaiga ũhoro wa ciana cia Isiraeli, mahinda marĩa cianjĩrĩirie kũnyarirwo nĩ Firaũni na akaburo ake, tondũ nĩmonire ciana icio nĩ ciambĩrĩria kuongerereka. No maandĩko ma Ngai maigaga onao rĩrĩa makirĩrĩirie kũmahe mawĩra maritũ, ona magĩkirĩrĩria kũmanyarira, ũguo noguo ciana icio ciakiragĩrĩria kuongerereka. Ũguo noguo ciana icio ciakiragĩrĩria kũgĩa na ũndũ wa kũingĩha. Nĩ ngwarĩria mũthikĩrĩria wakwa ũrĩtwo nĩ hinya mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩmwĩre ona kũngĩkorwo nĩ aragerera maũndũ maritũ, ona kũngĩkorwo nĩ aragerera mathĩna-inĩ, Jehova Ngai no arĩtũma aingĩkage na ongererekage arĩ o kũu mathĩna-inĩ. Nĩ ngwenda kwarĩria mũndũ wĩ gĩtanda-inĩ gĩa thibitarĩ, ũyũ ũtindĩkĩtwo nĩ ndwari, ũyũ ũrona mũtũrĩre wake nĩ ũkinyĩte mũthia. Ndĩmwĩre kiugo kĩa Ngai kĩraiga oro kũu gũtindĩkwo nĩ kũu kwa ndwari, ona ndwari ciathiĩ na mbere cikĩongererekaga na cikĩhaga, Jehova Ngai no arĩtũmaga aingĩ aingĩhe. Jehova Ngai no arĩtũmaga aciarane ũhonio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Maandĩko matwĩra ciana cia Isiraeli ona ciahinyĩrĩrio, Ngai no atũmaga igĩe na ũndũ wa gũciarana. Kiugo kĩa Ngai kiugaga rĩrĩa Firaũni onire nĩ maciarana mũno, akĩarĩria atumia erĩ metagwo Pua na Shifra. No maandĩko ma Ngai maigaga athiaga kũmarĩria nĩgetha matuĩke oragani, athiaga kũmarĩria nĩgetha manyihanyihie rũciaro rwa Isiraeli, no ndamenyaga Ngai arĩ hamwe nao. Mahinda marĩa atumia acio merirwo ũrĩa megũciarithania makoraga kana ga kahĩĩ, na nĩgetha ciana cia Isiraeli itikagĩe na ũndũ wa kũingĩha. Maandĩko maigaga atumia acio tondũ marĩ thĩinĩ wa Ngai matiagĩaga na ũndũ wa kũũraga twana tũu, no nĩ marekaga tũtũre muoyo. Ndĩrenda kuga harĩa hothe tuoheirio nĩgetha kĩrathimo gitũ kĩninwo, ona kũngĩkorwo tũrĩ na mathĩna, Ngai no egũkorwo atwetereire ho nĩgetha atũme tũingĩhĩke mũno. Koguo mũthikĩrĩria ona ũngĩkorwo nĩ ũrĩtwo nĩ hinya, Jehova Ngai no egũtũma wongerereke, Jehova Ngai no egũtũma ũciarane mũno nĩ tondũ wa hinya wa guoko gwake. Bũrũri witũ ona angĩkorwo nĩ ũragerera maũndũ-inĩ maritũ, Jehova Ngai no agũtũma ũgĩe na ũndũ wa kuongerereka thayũ, no egũtũma ũgĩe na ũndũ wa kuongerereka ũiguano, no egũtũma ũciarane mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ngwenda kwarĩria ona andũ me hau mangĩkorwo hihi hiko ciao nĩ cinamĩte, hihi hiko ciao nĩ iragerera mathĩna-inĩ, Jehova no egũtũma maciaranĩre mathĩna-inĩ macio na magĩe na thayũ na magĩe kĩrathimo mũno. Mwathani arokũrathima ũgĩtinda, Mwathani arotũma wongerereke, Mwathani arotũma biacara yaku yongerereke, Mwathani arotũma gĩikaro gĩaku kĩongerereke, ona Mwathani arotũma ceceni ĩno ya Inooro Media ĩgĩe na ũndũ wa kuongerereka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rekei tũhoe. Nĩtwagũtĩa mũno Mwathani na twagũcokeria ngatho nĩ tondũ ũrĩ mwega. Nĩ watũhe akiria assurance atĩ ona kũngĩkorwo ciana cia Isiraeli no ciahinyagĩrĩrio, maandĩko maku matheru matwĩra ona mahinyĩrĩrio o ũguo noguo wakiragĩrĩria gũtũma mongerereke, ona marutithio mawĩra maritũ nĩgetha mahuke, Jehova no atũmaga maciarane. Rĩu nĩ ngwenda Mwathani ũgĩe na ũndũ wa kũrathima mũthikĩrĩria wakwa harĩa hothe arĩ na mathĩna make, harĩa hothe arĩ na mĩtangĩko yake, harĩa hothe arĩ na makaya make, na ũtũme ongerereke kũhĩtũkĩra gĩikĩingĩ mĩciĩ-inĩ yake, kũhĩtũkĩra mawĩra-inĩ make, arĩa othe marwarĩte Mwathani ũrotũma magĩe na ũndũ wa kuongerereka ũhonio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arĩa othe Mwathani mainamĩtie ngoro ciao, ũkana nĩgetha magĩe na ũndũ wa kuongerereka thayũ, ũkana nĩgetha magĩe na ũndũ wa kuongerereka gĩkeno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndahoya Ngai ũtindanie hamwe na ithuĩ na ũtũme tũciarane ona kwĩna thĩna, ũtũme tũciarane ona tũkĩhinyagĩrĩrio thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai. Rathima ceceni ya Inooro FM, rathima chairman SK ũndũ ũmwe na famĩlĩ yake, ririkana amemerekia othe na atangathi, na makĩria ririkana Wanjirũ wa Fausto. Ũromũrathima hamwe na ũtũme ongerereke, na ithuĩ Mwathani ũtũrathimanĩrie hamwe na no ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen, amen. Amen, amen, Wanjirũ. Amen. Asanti sana. Thank you mũno mũtungatĩri. Asanti. Nĩ twacokia ngatho we gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ rũcinĩ. Asanti. Ona akiugo watũhe Ngai akũhotithĩtie. Asante, Na amen kwĩ Ngai. Na mahoya watuhoithia Ngai Nĩguo akũhithage nĩ. na agagwĩkaga Amen. wega. Na nĩ njũĩ he Amen. mũthikĩrĩria ũngĩenda kwaranĩria nawe, mũthikĩrĩria ũngĩenda kũũmĩrĩrio, mũthikĩrĩria ũngĩenda tuo mũhoe hamwe nake. Ĩĩ. Ndiĩ kana wĩna namba ũngĩmũhe ĩrĩa angĩhota gũgĩgũkinyĩra nayo. Okay, wewe hau ũngĩenda tũgĩe na ũndũ wa kũhoya nawe kana ũngĩkorwo na ũndũ mũritũ ũkũritũhĩire according to the spiritual matter, namba yakwa ya thimũ nĩ 0723 206 046, 0723 206 046, Johnson Maina. Asante sana mũtungatĩri. Asante sana. Thank you. Tuma kũrĩa mwena wa mũkũrwe-inĩ na Ngai arokũrathima na arogwĩka wega. Aha, nĩ tũgũkorwo tũkĩrora kana nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Wona cihanda wega thaa 11 nĩ tũkwaria na nĩ tũkũrora wega ũhoro wĩgiĩ rĩrĩa mũndũ akorwo arĩ broken, ndũrĩ na kĩndũ kĩrĩa ũrehokete nĩ gĩa kweherera, kĩrĩa ũrarĩ nakĩo moko-inĩ, kĩrĩa ũronaga nĩkĩo gĩkũrũgama nawe kana nĩkĩo gĩgũnyitĩrĩra nĩ gĩatuĩka gĩa kwehera. Nĩ ũiguaga wĩ broken na nĩ ũiguaga ũhinyĩrĩrĩkĩte mũno mũno mũno, nĩ ũkoragwo na ruo rũingĩ mũno tondũ rĩu nĩ ũrarigwo kwambĩrĩria ha. Gĩkĩ nĩkĩo ũrehokete. No akorwo arĩ mũndũ mũrateithanagia nake, no akorwo nĩ mũndũ mũraragia nake na mũgakorwo mũkĩnyitana nake maũndũ-inĩ, agacoka o rĩmwe agakorwo arĩ wa gũkweherera, agakorwo arĩ wa kũhurũka, agakorwo agĩtuĩka thũ yaku, kana kĩrĩa ũrarĩ nakĩo, biacara ũrarĩ nayo gũkagĩa mũtino. Ta rĩu nĩ kũra rĩmwe nĩ tũmakaga mũno mũno, especially andũ arĩa mena biacara nĩ makoragwo na guoya mũno mataũni-inĩ maya manene ya gũkorwo atĩ ũmũthĩ nĩ kũratuĩka nĩ gũkorwo na maandamano, ũkona mũndũ ũcio nĩ aramaka mũno tondũ kwanakorwo na mũndũ biacara yake ĩgoka inavamiwa kabisa ĩgatigwo ĩtarĩ kĩndũ, ũkona mũndũ ũcio nĩ atigwo handũ arĩ handũ broken. Na rĩu nĩho tũgũkorwo tũgĩkĩrora mũndũ rĩu ta ũyũ, tondũ mũndũ ũyũ nĩma nĩ akũinama, nĩma nĩ agũcoka thutha, nĩma nĩ agũkorwo harĩa rĩu hakwaga, no atigwo nginya ena mathirĩ, ena kũremwo ũrĩa kũrĩha, kũremwo ũrĩa kwambĩrĩria mũtũrĩre wake. No nĩ kũrĩ Ngai ũheanaga na ũrathimanaga. Tũgũkorwo tũkĩrora mũndũ ũgwĩtwo Ruthu, tũgũkorwo tũgĩthoma rũgano rwa Ruthu, tũkĩrora ũrĩa Ngai ekaga na ũrĩa Ngai atatiganagĩria andũ ake, na ũrĩa rĩrĩa Ngai agũcagũra kana rĩrĩa Ngai auga nĩ agũkũrathima na nĩ agũkũhe kĩrĩa kĩrĩa akũigĩire, nama nama ndatĩraga. Kana atĩa Wandura wa Kangema, thengiũ mũno mũno makĩria, Ngai akũrathime. Onawe mũrata wakwa ũgwĩtwo Jane Gachara, mũndũ ũgwĩtwo Gachara wa Kĩrĩita, Gĩtaũ wa Magongo na Gaceri, geithĩkai rũcinĩ, ũrahoya favor ya Ngai ĩkũgitĩre mũthenya wothe. Ũcio nĩ Charisma Fae, be blessed, be blessed. Mũheci wa Mĩrĩ wa kũrĩa Mũrũngarwo, nawe Ngai akũrathime. Na nĩ ndũmĩrĩri ciothe iria ciranginyĩra kũrĩa gwa 22989 ngũkorwo ngĩthoma wona tũkĩingĩra ithaa rĩa kerĩ. Ndũmĩrĩri ciothe iria irĩkĩtie gũkorwo ikĩnginyĩra mwena ũyũ wa WhatsApp number ya 0722 200 720. Wanjirũ thaa 11 yatigarire ndagĩka cigana? Tondũ niĩ ndikwenda gũgĩcererwo nĩ job job. Yatigario ndagĩka 9 tu. Tũthiĩte na mbere o wega ithaa ritũ rĩa mbere. Wanjirũ nĩ ũgũtwĩrĩte atĩ mũhotani nĩ mũkwaranĩria nake. Ĩĩ nĩ ngũkwĩrĩte mũhotani wa cheza cheza wa ikereka rĩa mbere, nĩ ngũkwĩrĩte macini nĩ ĩgũkorwo ĩkĩhe rĩtwa rĩake, na nĩ ma ngĩrora thaa ici nĩ ndĩrona macini nĩ ĩhete rĩtwa rĩa mũhotani witũ, na macini ĩgakĩnjĩra atĩrĩrĩ, Wanjirũ mũndũ ũgwĩtwo David Gĩtonga Kavũrũ. David Gĩtonga niwe mũhotani wa ciringi 10,000 ithaa rĩa mbere rĩathererũka, tondũ mũrata ũyũ ũgwĩtwo David Gĩtonga nĩ arĩkĩtie gũkorwo agĩka ũndũ ũrĩa wagĩrĩire, nĩ akoretwo akĩrũmĩrĩra mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire, nĩ arĩkĩtie kũgũra na gũcagũra box yake, na tondũ nĩ arĩkĩtie gwĩcagũrĩra box yake rĩ, agakorwo arĩ we mũhotani wa bonus ya ciringi 10,000 ithaa rĩrĩ ritũ rĩa mbere. Na ndũkariganĩrwo, nĩ wega ũngĩra mũthikĩrĩria ũmũririkanie ũrĩa arahota gũkorwo akĩgũra bonus, akĩgĩra na mweke wa kũhota kwamũkĩra ũhotani kuma cheza cheza bonus. Uga atĩrĩrĩ, ingĩkwĩra rĩ, ingĩcokera rĩ, no ũhote gũkorwo na opportunity Ona mweke wa kũhota kwĩhotanĩra bonus ĩno ĩngĩ yatigara, tondũ ndanakua ciothe. Mũrata ũyũ David hajabeba zote. David akua o 10,000 tu na kuma na 10,000, na macini rĩmwe nĩ ĩkoragwo ĩrĩ ya gũgũtanahĩra mũno, tondũ no yuge ona no yethe nginya mũhotani wa 5, ĩcoke yuge niĩ nĩ ngwetha nginya ũngĩ wa 1,000. Mbeca, *779#. Mbeca ciĩkũ, Wanjirũ? Mbeca cirĩ kwa Cheza Cheza. Na tũgũciamũkĩra atĩa? Tũgũciamũkĩra atĩrĩrĩ, na kũingĩra kũrĩa gwa *779#, *779#. Ĩyo nĩyo namba ĩrĩa ũkũhũra thimũ-inĩ yaku. Ũcoke ũcagũre Cheza Box, tondũ nĩ ũgũcemania na Cheza Box. Cagũra box ĩrĩa ya gũkenia thĩinĩ wa box icio inya. Roho waku ndiũ ũrakwĩra nĩ box namba ĩrĩkũ ĩngĩkorwo na mbia, no ũndũ nĩ atĩ mbeca cirĩ thĩinĩ wa box igĩrĩ, na wecagũrĩra box yaku yakorwo ĩna mbeca, ona rĩtwa rĩaku no rĩhote kwĩhotanĩra bonus ĩno. Wakorwo ũtarĩ na mbeca kana wacagũra box ĩrĩa ĩtarĩ na mbia, ndũkaigue kũnoga kana ndũkaigue gũkua ngoro, tondũ o ta rĩu David Gĩtonga, ngwĩciria gwĩcagũrĩire box na acagũra box ĩtarĩ kĩndũ, no rĩrĩ, nĩ ehotanĩra bonus. Nona rĩu haha ũrĩa hokaga double double, nĩ ehotanĩra bonus ya ciringi 10,000, na nĩ ngwenda gũkorwo ngĩaranĩria nake nĩgetha agĩtwĩre ũhotani wake amũkĩra arĩ mwena ũrĩkũ, na makĩria kana nĩ agũkĩingĩrĩte mwena wa Cheza Cheza kĩroko gĩkĩ kĩega gĩa tarĩki 17 mweri ũyũ wa June 2026. Ngĩrora thaa rĩ, ndĩrona no ndagĩka 6 tu nĩgetha cikĩhande wega. Thaa cigana cihande wega? Thaa 11 cia rũcinĩ. Inoro FM, ceceni yaku na rũthiomi rwaku. Hello, good morning. Good morning, Daniel, David. Hello. Hello, David. David, ndirakũigua. Nĩ thimũ yaku kana nĩ network? Hello, David. Nĩ ũranjigua? Oh, David, reke ngerie gũkũhũrĩra thimũ o rĩngĩ. No wethe network. Ndirakũhũrĩra kuma kwa Inoro na ngwendaga twarie hanini ũhoro wĩgiĩ Cheza Cheza. Njĩtagwo Wanjirũ. Oh, David, wĩna namba ĩngĩ? Reke tũkũgeria gũkũhũrĩra rĩngĩ, David, tũtiraiguana. Sijui kama ni shida ya simu yako, tondũ mwena wakwa network nĩ njega biũ. David Gĩtonga, etha network. Namba yaku ĩrĩkĩte na 72. Tũkwendaga kwaranĩria nawe, na no nginya twaranĩrie mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha ũgĩtwĩre 10,000 wehotanĩra wĩ mwena ũrĩkũ, tondũ tũtirahota kũiguana nawe. Mũrata wakwa gwĩtwo David Gĩtonga, ndiramenya kana nĩ network yaku kana nĩ thimũ yaku, no ũndũ njũĩ nĩ atĩ thimũ ĩyo nĩ njũĩ nĩ yamũkĩra ciringi 10,000 kuma gwa Cheza Cheza. Ndĩna surety 10,000 nĩ ũrĩkĩtie kwamũkĩra thĩinĩ wa thimũ yaku, tondũ nĩ ũkũingĩrĩte gwa Cheza Cheza, *779#. Akehotanĩra mũndũ gwĩtwo David Gĩtonga. O nawe no nyende wĩhotanĩre bonus ĩno ĩngĩ, ciringi 10,000. Mũthikĩrĩria, nĩ mbeca ũngĩhota gũkorwo ũkĩgũra shopping, nĩ mbeca ũngĩhota kũrĩha gathirĩ uma nako, nĩ mbeca ũngĩhota gũkorwo ũkĩgũrĩra kĩu ũrabatara gwaku mũciĩ. *779#. Norbert Mũrĩithi wa Kairici kuma Kĩrĩnyaga, Ngai arokũrathima na arogwĩka wega. Mĩrimĩri wa kũrĩa Kĩaragana Kĩrĩnyaga, onawe George Gĩcuru wa Kĩnyogori kũrĩa Limuru, nĩ ndakuona nĩ warahũkĩte. Blessed, blessed, blessed day. Pastor Gidi wa ũka ũka wĩ mwena wa Kiserian, onawe Mama Ken wa Varisho, Ngai akũrathime na agwĩke wega. Na gakĩona onawe JM Menge wa kuma kũrĩa mũciĩ wa Mlima Totari, onawe nĩ warahũkĩte, Ngai witũ akũrathime. Michael Njogu wa kũrĩa Kĩbĩrĩ gwĩ Kĩrĩnyaga, maũndũ mahana atĩa? Mũndũ ũgwĩtwo Ndirangu wa Famco, onawe ndũkĩgeithĩke. Rachel Jenga wa Iraki Baghdad, asanti sana. Esther Karanja kũrĩa mwena wa gwa Kairũ kũrĩa Ruiru, nĩ ndakuona na ũgakiuga ona baba wanyu akĩgeithĩke mũno na Ngai amwĩke wega. Sir George Gĩcuru, ũhoro wa rũcinĩ, nĩ ndakuona onawe ũrauga wĩ mũrathime, mtoto wa kasisi, na kwanyu nĩ kũrĩa mwena wa Mũkũrwe-inĩ. Nĩ ndũmĩrĩri yaku ĩrĩa ĩrĩkĩtie gũkorwo ĩkĩnginyĩra kũrĩa gwa 229. 89 na no thiĩte na mbere na kwĩhũgũra mwena ũyũ ũngĩ wa WhatsApp number ya 072 200 720. Kuma kũrĩa Gatitũ Nyĩrĩ nĩ ndakuona Simon Maina Baba Koi. Inoro FM, ceceni yaku we. Kuma Timboroa, Pan Forest, Kiaba, Munyaka, Huruma, ya Mobi, maili 4 gũkũ guothe nĩ Eldoret, Uasin Gishu County. Aya meĩtaga The Champions. No wathikĩrĩria guothe nĩ ngemi cia Inoro FM. Asante sana Boni wa Kavaru, onawe Ngai akũrathime na gwĩke wega. Nĩ ndona mũndũ ũgwĩtwo etagwo atĩ ũyũ Michael Mwangi, ũrauga kũrĩa mwena wa Kahawa West nĩ kwega na gũtikĩrĩ na ũru. We nĩ ũracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa favor ya mũthenya ũngĩ. Ũcio nĩ Karisma Fae. Ngai arogwĩka wega. Wanjirũ wĩ mũrathime, niĩ ndĩ mũrathime na ndirakũhoera onawe mũthenya mwega. Joel Wategea, na nĩ ndona ũgĩtia rwĩmbo rwa Shiko Alice. Asante sana. Gakena nĩ gũgĩkuona onawe Njoroge Mũgatũndũ wa Sawela Naivasha. Gakena nĩ kuona Michael Douglas onake arauga ndakĩrĩ na ũru. Ngai arokũrathima. Njoroge Mũgatũndũ, amũkĩra ngeithi cia gĩtaũ gwa Tarbo. Uwe na wakati mwema na siku ya baraka. Paul wa Gas wa Kĩrĩgĩtĩ onawe akauga wĩ mũrathime. Charles wa Gas kuma kũrĩa mwena wa Kĩgumo, kaunti ya Murang'a, Ngai akũrathime na agwĩke wega. Rũcinĩ rwa kĩrathimo kũrĩ we mũrata witũ ũgwĩtwo Karoki Mũcubi wa kuma kũrĩa Gathambĩ Kĩrĩnyaga. Mũthenya mwega, ndũgĩtinde wega. Ngai akuonekanĩre na athiĩ na mbere na gũkũrathimĩra mũthenya waku. Ngakuona ona Gĩthĩnji wa Thumani onawe arauga kũrĩa mwena wa WhatsApp number ya 0722 200 720 mitambo nĩ mwega. John Waka Hidman onawe Ngai akũrathime. Samuel Maina Mataiga wĩ Outer Ring Road, na ndakuona wa Jaro wa Jokar, Ngai arogwĩka wega. Onawe mũrata witũ Jose Kasa wa Maji Mazuri ma Elda Marovin, ndona request ya mũrata witũ ũgakorwo ũgĩkĩnjitia rwĩmbo rũmwe rwa George Muhea Akamau ndũgamĩte kĩhingo-inĩ. Wanjirwo nĩ Kamũtho mtoto wa Kasisi, na nĩ ndĩrenda kũgeithia family ya Kamau Benjamin. Thengio mũno mũno mũno. Gũkũ gwitũ mwena wa Gatundu North nĩ kwega, nĩ wa werũ wa iria, ndũkĩmageithie mũno no gĩkĩmera maikare mĩtambo-inĩ. Gacirika othe a Pefa All Kerry, amũkĩrai ngeithi cia pastor wanyu. Na ngakĩona ona mũrata ũngĩ witũ haha ũguo kuma kũrĩa Kalamton Kanyahururu etagwo Njũgũna Mũkundi, onake nĩ aratũthikĩrĩria. No ngũthiĩ na mbere na gũthoma ndũmĩrĩri ici ciothe kũrĩa WhatsApp number ya 072 200 720. Wona twakĩrũgia ithaa tondũ rĩu ndienda tũingĩre ikĩreka ritũ rĩa kerĩ, na ndũgakĩriganĩrwo star 779 hash. Kũu nĩkuo tũrahota gũkorwo tũkĩamũkĩra ũhotani kuma gwa Cheza Cheza. Na David Gitonga no gwethana nawe ithaa rĩrĩ, tukiambĩrĩria ithaa rĩrĩ rĩa kerĩ lazima nikutafute. Hope nĩ wetha network, hope thimũ yaku nĩ kũreka twaranĩrie. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Check this out. Kuma Westlands, Dagoretti, Lang'ata, Roysambu, Kasarani, Ruaraka, Embakasi, Makadara, Kamukoji, Starehe, Mathare, Ruai, gũkũ guothe nĩ Nairobi County. Karibu Nairobi where we don't play. Shauri kwa uaminifu no wathikĩrĩria guothe ũraigua ngemi cia Inoro FM. Inoro FM. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ marĩngĩthie. Mũtũrĩre wĩ mĩambato na mĩikũrũko, no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai. Thaburi 73 mũhari wa 28 ĩratwĩra atĩrĩrĩ, no ũhoro wakwa rĩ nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai, nĩ ndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe. Ĩĩ nĩ tũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga, tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ, na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Ceceni hakuhĩ nawe. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga ũikũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nayo mĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra, ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwũinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro redio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno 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 mũno, tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Mo maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Shabikia World Cup kishabiki ujisort na over 9 million in cash prizes. Siri ni kucheza pale shabiki.com na 99 bob tu. Kama wewe ni rubani, fly ndege yako to the highest multiplier ukamate share the 1 million weekly prize. Na bado kuna daily free spins plus it's raining free bets. Na wale wanajiaminia predictions, kuna 500,000 kila wiki for Shabiki starting 11. Wekelea any World Cup game to be part of the Shabiki starting 11. Shabikia World Cup kishabiki pale shabiki.com. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Kuma Kenton gũthiĩ o nginya Karamton, gũkũ nĩ Nyandarua County, nao moigaga kuga na gwĩka no wathikĩrĩria gũkũ guothe no ngemi cia Inooro FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Kuma rũĩ rwa Cania o nginya rũĩ rwa Mũgono, gũkũ nĩ Murang'a County, na moigaga kamũingĩ koyaga ndĩrĩ, no wathikĩrĩria ũraigwo ngemi cia Inooro FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Kuma maĩ mahiũ, kĩrĩma kĩrĩ ihoro, karĩma kaithi, mĩnĩngai, iria rĩa Naivasha, Elementaita, ona iria rĩa Nakuru, Njoro na Moro kwa ng'ondu na Beniko, ona ole nguruoni. Gũkũ nĩ Nakuru County, na moigaga mũndũ wothe gũkũ nĩ mwĩtĩkĩrĩku, no wathikĩrĩria gũkũ guothe no ngemi cia Inooro FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Asante sana, tũgagĩcokereria wega thaa 11 rĩu ĩna ndagĩka ndagĩka cigana, ndagĩka 5, thaa 11 ĩhetũkĩtio ndagĩka 5 tu, na ndageria gũkorwo ngĩra mũndũ ũyũ gwĩtwo David ahe namba ĩngĩ nĩgetha tũkĩhota gũkorwo tũgĩkĩaranĩria nake, na ngwĩciria ndakĩrĩ na network. David, nĩ ũranjigua? Nĩ network kwanyu ĩna thĩna kana nĩ thimũ yaku? Ate? Tũtingĩhota kwaranĩria David. Nĩ David Gĩtonga? Nĩwe. Wĩ mwena ũrĩkũ? Nĩ kũ kũu gũtarĩ na network? Gwĩtagwo atĩa? Ate? Ũyũ nĩwe mũhotani wakwa wa mbeca cigana? Ĩ? Ũyũ nĩwe mũhotani wakwa wa mbere wa ciringi 10,000, ona ngakĩrigwo thimũ yake ĩtĩkĩri ĩhotire atĩa gũkorwo akĩingĩra kũrĩa kwa bonus, kũrĩa gwa cheza cheza, tondũ ona macini aranjĩra mũndũ gwĩtwo David Gĩtonga amejaribu mara mingi, na David akũhũrĩra na thimũ 3 nĩgetha amenye kana nĩ mwena wakwa gũkĩrĩ na thĩna, no nĩ ndacoka kũria rais nĩ gwaku gũkĩrĩ na gathĩna. No David Gĩtonga, nĩ ũranjigua? Ngwendaga kũmenya kana nĩ wamũkĩra ũhotani waku wa bonus wa ciringi 10,000 kuma gwa cheza cheza. Nĩ waciona? Nĩ waciona ii? No nĩ ngwendaga ũkĩmenya wakĩhotanĩra wĩkũ. Ũngĩhota gũkorwo na network no ũgĩtwarĩrie kũrĩa gwa 22989 nĩgetha tũgĩkũhũrĩra thimũ o rĩngĩ David Gĩtonga. Na nĩ wega ũgĩkĩhotanĩra mbeca, tafuta network nĩgetha twahota twakũhũrĩra Ũkahota kwaranĩria nawe ona ũgakĩũmĩrĩria mũthikĩrĩria ũrĩa ũngĩ, ũgakĩmwĩra atĩrĩrĩ, onake ageria no ahote kũinũka na mbeca tawe, onake ageria no ahote kwĩhotanĩra o ta ũrĩa wehotanĩra. Ũcio nĩ David Gĩtonga, na ndinamenya nginya e mwena ũrĩkũ tondũ tũtirahota gũkorwo tũkĩiguana. Congratulations kũrĩ we, ainũka na 10,000 ũmũthĩ ithaa ritũ rĩa mbere kuma gwa Cheza Cheza, na ahihinya star 779 hash na macini ĩkanjĩra ti rita rĩmwe kana merĩ kana matatũ. Mũrata ũyũ witũ ũgwĩtwo David akorwo akĩhihinya namba yake, no nĩ akorwo akĩingĩra kũrĩa gwa Cheza Cheza na ahota gũkorwo agĩcagũrĩra box yake, tondũ mũndũ wothe ũrehotana na bonus no nginya akorwo acagũrĩte box ĩmwe harĩ box ici inya. Ririkana box nĩ inya, igĩrĩ ciĩna mbeca, igĩrĩ citirĩ na mbia, no tũtiramaka tondũ nĩ tũramenya ona kũingĩrio mwena ũrĩa ũngĩ wa bonus no tũhote gũkorwo tũrĩ ahotani. Kana atĩa theuri wa engineer, Ngai akũrathime na agwĩke wega. Kũrĩa gwa 22989 Timothy Kamau wa Castro Scrap Metal Dealers Roasters, ona mũrata ũgwĩtwo Mary Mary wa kũrĩa Kĩaragana Kĩrĩnyaga, Ngai arokũrathima na arogwĩka wega. Nĩ ndakuona mũrata ũngĩ witũ Ndegwa wa Nyandarua Nyamatamu Products and Butchery, OJ Membli mwena wa Ruiru. God bless you Timothy Kamau wa Castro Scrap Metal Dealers Roasters. Ukauga jeshi othe ya Castro Scrap Metal nĩ wakĩmageithia. Nĩ ndakuona rũcinĩ rwega na rũcinĩ rwa kĩrathimo kũrĩ we mũrata witũ ũgwĩtwo Ben wa kũrĩa Nyahururu, Martin Heri wa Kĩrengero, asanti sana. Ngari ya TKN Sacco KDP 373M yaumĩte kũrĩa Matara Gatura yerekeire Thika, na ndereba ndagĩtagwo Ithaka, Konde ndagĩtagwo wa Ithaka. Barikiweni sana, nyinyi ni timu wa nguvu. Kairĩtu gakwa getagwo Merelin wa Mbui, ndereba othe a Visions Academy Subukia matongoretio nĩ Ruden na Uncle Steve nĩ makigeithĩke. Nĩ ndakuona onawe mũrata wakwa ũrakĩnjĩra ndũkĩrĩ na ũru wa mũna wa mũna wa Kĩbũrũ kũrĩa Kĩrĩnyaga County. Rachel Jenga, Rachel Jenga ũgakiuga we ndũkĩrĩ na ũru, wĩ mũrathime mũno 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 makĩria wĩ kũrĩa mwena wa Iraki Baghdad. Sheshe onayo ũkageithania wĩ mwena ũrĩa wa UK kũrĩa United Kingdom, ũgakiuga ndũkĩrĩ na ũru na tũkĩrathimwo nĩ Ngai. Kariũki Mũcibi wa Gathambĩ Kĩrĩnyaga, Alex wa Inoro nĩ atigĩtwo nĩ mami wao Lucia Muthoni, poleni sana kũrĩ family ya Alex, na nĩ tũrakĩheana pole citũ. Na ngono na Felix Kĩarie kuma kũrĩa Gakũĩ Kandara nĩ arakinyitanĩra na ithuĩ. Good morning Inoro. Wanjaro. Twagũthikĩria mũtambo ndũrĩ na cika na cawĩkiria mũno. Tũkera Ngai nĩ wega nĩ tondũ tũhe rĩrĩ. Nĩ hũmũ na yaku hũmũka ĩ. Nĩguo. Tondũ kũrĩ aingĩ mangĩthiĩ kwaga kũrĩa matinarahũka ĩ. Na nĩ tũkwendete mũno ĩ. Asante sana. Na rĩrĩa ũrĩũkagia rutara gatanga rĩ. Nikamaka nĩ ngũkũrigĩra gĩcogo. Kĩu nĩ ndĩgĩra. Kĩu ũrĩgĩra. Kĩu nĩ ndĩgĩra mũrata wakwa. Na niĩ na ndiumaga mĩtambo-inĩ. Na niĩ ndiarerio mĩtambo-inĩ. Ndiarekĩtwo mĩtambo-inĩ. Customer maugaga no Inoro ĩ. Matiumaga mĩtambo-inĩ. Na ũngĩkĩona ihinda rĩ. Tũthakĩra ũhoro wa Njoki mũrĩa ndũgamĩte kĩhiko-inĩ kĩu kĩu na ikaria kĩa rutara gatanga. Abatara mothe macikaria nyama mũno kaũtio mathakĩre rwĩmbo rũu. Asante sana, nĩ ngũmathakĩra. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Tũthiĩte na mbere o wega. Hello, good morning. Hello, good morning. Nĩ kwega biũ rũcinĩ. Gũkũ nĩ Rũirũ gwa Kairũ. Nĩguo. Ũyũ nĩ Esther Karanja wa gwa Kairũ. Asante sana Esther. Na nĩ ũratũtwarithia wega Gacirũ na nĩ tũkwendete mũno. Ona ni ngamwenda Esther. Reke ngwarahũrĩre Gaciru ga Mwanĩki njamba ya Karĩki. Njoroge Kaimenyi. Guka PC na Pius Njoroge Gĩturu na Njothi Manarira Ngwafa Mũkono Pamela Wainaina rĩ. Itakũriganĩrwo nĩ my dad etagwo Karanja wa Power So. Akĩra kũrĩa gwitũ Mathĩra. Nĩguo. Othe magĩe na mũthenya mwega na Helen Mama Ignatius na nyina Brian. Asante sana. Thank you. Tume mwena ũcio wa Ruiru. Good morning Inoro. My sister. Kwega biũ wa Njohi. Nĩ ma nĩ wa Kĩgogo-inĩ tetwo Nyĩrĩ wa Boco. Nĩguo. Watũtwara wega mũno, ndagũthaitha Ngai akũrathime ndagĩka icio itigaire nĩgetha umĩre rĩ. Tũkagoca Ngai ũmũthĩ nĩwamenya nĩ WCW. Nĩguo wa Njohi. Ngwĩraga wa Boco mama, na nĩ tũkwendete tondũ wĩra ũrĩa ũrutaga rĩ. Tũrĩ andũ aingĩ mangĩruta. Reke ngwarahũrĩre Dr. HSC OGW mũrĩithi wa Kang'ara arĩ o harĩa mwena wa Kĩrĩnyaga. Na nĩ ndakĩigua Rachel Njenga nake ageithĩke hau arĩ. Mũhaci Maina wa magũrũ arĩ o harĩa Mwĩki. Wĩna mũndũ ũgwĩtwo Ngonje Pastor Michael Njogu arĩ o harĩa Kĩbĩrĩgwe. Othe nginya Njari Mbemba na Wamuna ndĩmere atĩrĩrĩ. Mũtambo ti ũngĩ nĩ wa Inooro nginya mũndũ ũgwĩtwo Lucy wa Twana. Ũmũthĩ ũrĩ na indo cirũ? Ndĩna 10,000 ciamba ciathiĩ kwĩ David na rĩu ndĩna ingĩ 10. Ũmũthĩ ndaigua ũrĩ na indo makĩria. Ndĩna another 10,000 cia ithaa rĩrĩ. 10,000 reke ngwĩre harĩ mũndũ ũkũringa mũkũyũ oro ũguo. Nĩguo wa njohi. Na ndakwĩra ti nyoneki tondũ thĩna ũrĩa ũrĩ kuo rĩ. Andũ mararigwo nĩ atĩa no rĩu maũndũ macio mothe nĩ magũthira tũikara haha Inooro. Koguo tũthiĩ harĩa ha Cheza Cheza. Nĩguo wa njohi. Ũmũthĩ arĩ CWCW koguo twĩkĩre star 779 hashi. Asante. Cirũ akuĩte mbeca na kĩondo koguo Inooro tũtigathĩna tũrĩ haha rĩ. Nĩ gũtũtongia rathimo mũno. Cirũ WCW nĩ wa Kĩgogo-inĩ Inooro FM. Thank you wa njohi. Hello, good morning. Halo, Shiroito. Nĩ kwega gũtirĩ na ũru ĩ. Mwathani arogocwo. Ameni, ameni. Waria na Kamotho mtoto wa kasisi. Mtoto wa kasisi kũhana atĩa ũhoro wa matukũ? Nĩ mwega mũno makĩria nĩ tũrathimaga mũno rũcinĩ na tũkera Ngai nĩ wega. Ameni, ameni. Wakũhoera matukũ maingĩ mũno na Ngai atũrĩa akũrĩithagia kiugo-inĩ gĩake rũcinĩ tondũ nĩ ũtwĩkaga wega nĩ ũtũrathimaga ũgatwanjia mũthenya wega. Amen. Reke njarũre bamĩrĩ yakwa mũtumia wakwa Rahab Gideon na Wanja na Sinta. Bamĩrĩ ya Kamau Benjamin mekũrĩa mwena wa Thangathi Mũkũrũ-inĩ na MCA mũtarajiwa Charles Makari mageithĩke othe. Na ndungata ĩyo ya Ngai nĩ yatũrathima mũno ya kũrĩa gwitũ Mũkũrũ-inĩ nĩ atũhe kiugo kĩega mũno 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 makĩria na twaigua twarathimwo. Asante sana mtoto wa kasisi. Ũgĩtinde wega. Amen, amen, amen. Ona tũgakĩkũhoera mũthenya wa kĩrathimo. Thaa 11 rĩu ĩhetũkĩtie o ndagĩka 14. Kuma Kĩnjabi nginya Gĩthũngũri, Tia Nasho, o nginya Thika na Gatuanyaga, Kiambu kaunti yothe. Moigaga ũrutagwo mwĩruti no wathikĩrĩria guothe ũraigua ngemi cia Inooro FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Na reke twambe tũikĩrie tu o hanini no nĩ ngwenda gũkũririkania ũkĩingĩra kũrĩa gwa Cheza Cheza no ũhote gũkorwo ũgĩtuĩka mũhotani witũ wa ciringi 10,000 Cheza Cheza bonus. Ndũkariganĩrwo bonus ĩno ũramĩamũkĩra wega kũgerera star 779 hash. Tũcokere o rĩngĩ star 779 hash ũkahota kũinũka na bonus yaku mũthenya wa ũmũthĩ. Na bonus ĩno bonus ĩno mũhotani wakwa David Gĩtonga Kabũrũ nĩ akũinũkĩte na 10,000. We nĩ wahota kũinũka na cia mbere 10,000 na nĩ ndiramenya nĩ ngũkorwo na mũhotani ũngĩ ithaa rĩrĩ rĩa thaa 11. Ndagĩka ti nyingĩ tondũ ndĩrona rĩu yatigaria o ndagĩka ina ndagĩka 15. Tũngĩamba tũkũmenyithie mathaa rĩ no tũkorwo tũgĩtwarana wega na thutha ũcio nĩ ndona Munish rwĩmbo na Mlilia Malebo no mbere ĩyo rĩ star 779 hash star 779 hash ĩyo nĩyo namba ĩrĩa tũrahũra, ĩyo nĩyo namba ĩrĩa ũrabatara kũhũra nĩgetha ũingĩre kũrĩa gwa Cheza Cheza. Chagua box, chagũra ithandũkũ rĩmwe harĩ mathandũkũ maya mana na rĩtwa rĩaku, namba yaku ya thimũ igatwarwo mwena ũrĩa ũngĩ wa kũhota kwĩhotanĩra bonus. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inooro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Inooro. Na huzuni roni mimi simbi nalia, namlilia Malebo amekata kuokoka. Nilizoimba ni nyingi nikimuonya Malebo bado hajabadilika, sasa simbi nalia. Yeni wangu rafiki tuliyesoma pamoja, michezo ya utotoni tulicheza pamoja. Sasa ni watu wazima na mimi nimeokoka. Malebo nikimwambia yeye anaruka kimanga. Si yeye peke yake, ninao wengi rafiki. Niliwaimba kimbele kwenye kaseti ya pili. Wengine wamekubali, wamemwamini Mwokozi. Yesu amewasamehe, amebakia Malebo. Ceceni hakuhi nawe. Tangu zamani huwa akinitafuta, aninunulie changa, bangi, sigara na bia. Nikimwambia Malebo ninunulie chakula, matusita nitukana, melalia masikio. Menitusi Malebo, uongo kuninenea. Mimi nimemsamehe, najua tatizo lake. Yeye mtumwa wa dhambi, anataka ukombozi. Akataka kukubali Yesu atamkomboa. Na kuita Malebo uje kwa Yesu tubu. Yeye ni mwenye huruma, atakusamehe kabisa. Jina lako la Malebo litaandikwa mbinguni. Takuwa kiumbe kipya, ya kale yote tapita. Ceceni hakuhi nawe. Mkumbuke mrefu alivyokuwa mbaya, tangu alipokubali kumpa Yesu maisha. Ameshambadilisha, sio mrefu wa kale. Sasa anaihubiri injili yake Mwokozi. Hawajua vizuri pili na tatu pamoja, walivyokuwa wakali watoto wa mtaani. Sasa wameshaokoka, wamechanua vizuri, wote wameshaolewa, wana watoto nyumbani. Meshanawa mikono, damu yako sidaiwi. Yesu anayekupenda, njoo kwake anakuita. Unanijua vizuri, sina haja kueleza. Yesu linibadilisha, nawe takubadilisha. Anakuita ulivyo, uje akubadilishe. Acha kutia mashaka, najua kazi yake. Kazi yako kuamini, kutubu makosa yako. Ya Yesu ni kusamehe na kukuosha kabisa. Ima njoo kwa haraka, wacha kusita Malebo. Ona ulivyochaka, meno sita wametoa. Wale ulo wadanganya, ukawaibia mapesa. Wengine wameshapa, watakungoa mengine. Sio wote wapole kama unavyoniona. Pesa ulizonirusha mimi menyama za kimya. Sasa wale wazaire ulo waibia madola, nesema wakikuona macho yako tayangoa. Inoro FM, ceceni yaku na rũthiomi rwaku. Najua masikani unapoishi Malebo, jijini Dar es Salaam, keko ya magurumbasi, pale mjini Arusha uko ungali mitedi, na jiji la Nairobi watakupata majengo. Kote nimezunguka sija kuona kabisa, wazazi wanisumbua hawakuoni nyumbani, mkeo yule watano anakutaka nyumbani, wale ulo wafukuza wote pia wamerudi. Nakuita Malebo uje kwa Yesu tubu, yeye ni mwenye huruma atakusamehe kabisa. Jina lako la Malebo lita Nimekuwa kiumbe kipya, ya kale yote tapita. Asante sana. Asante na kuita Malembo, Malembo rudi kwa Yesu na atakusamehe kabisa. Thank you so so much Pastor Faustin Munishi na rwimbo TBT. Aha, rwitagwo Malembo. Kwa nini wakataa kuokoka? Na he mundu ungikorwo akihoerwo rucini rwega ari na muturire ta wa Malembo, na muturire uria mucukani angienda ature, tondu na thu, tondu thu ciarora Malembo uria aratura ikahura hi. Mucukani arora muturire wa waganu, muturire wa kwimena, muturire wa kwirigwo uria Malembo aratura, mucukani akaigua akenete muno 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 makiria. Tukauga that is not our portion. Riu ti igai rĩaku na riu ti igai rĩakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwathani witũ Jesu Kristo. Ithuĩ tũtigũtũra ũrĩa mũcukani angĩenda tũtũre. Ithuĩ tũtigũtũra ũrĩa mũcukani atĩ arĩikaraga akĩhũraga hĩ, thũ citũ cirĩikaraga cikĩhũraga thĩ hĩ. Tũtigũtũra ũguo, tũtigũikara mũtũrĩre ũcio. Ithuĩ tũgũikara mũtũrĩre ũrĩa Ngai arenda tũikare, mũtũrĩre mwega, muturire wa gikeno, muturire wa thayo. Ona maundu moka, tondu ni mokaga na maundu ni makoraga andu aria mari muoyo, ithuĩ nĩ tũgũikara tũkĩmenyaga atĩ tũrĩ na Ngai ũrĩa ũgũtũnyita guoko, ũrĩa ũgũtwarana na ithuĩ. Rĩtwa rĩa Kristo rĩrogocwo. Ndirarora mũtumia ũyũ ũgwĩtwo Naomi. Ndirarora Naomi rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na ngona Naomi nĩ mũtumia. Haha twambĩrĩria ũhoro wa Naomi, ndirarora Naomi ngona nĩ mũtumia wĩna ruo. Ndirarora Naomi nĩ mũtumia ũrarĩ na mũthuri, mũtumia ũrarĩ na ciana, na rĩu nĩwe ũcio rĩu nĩ atigwo. Mũthuri nĩ ahurũka, ciana ciake imwana nĩ ciakua, ciamũtigĩra atumia ao. Ndirarora mũtumia ũgwĩtwo Naomi ngona Naomi ena maithori na ena kĩeha, tondũ ũguo mũtũrĩre rĩmwe nĩ wagaga gũkorwo ũgĩthiĩ ũrĩa tũngĩenda. Mũtũrĩre rĩmwe nĩ wagaga gũtana we ũrĩa wabangĩte, ũrĩa wabangĩte mũtũrĩre waku ũgũkorwo rĩ. Na niĩ ta rĩu ngarora ngona ũrĩa niĩ ndabangĩte wakwa, tokorwo ngarora ngona tiguo kũrĩ. Na Naomi mĩbango yake na mũthuri wake na family yake marĩ maumagare nigetha mathiĩ, tondũ rĩu makĩambe makĩehere gũkũ Bethlehem gũkũ gũkĩrĩ na ng'aragu, magĩthiĩ nigetha magĩethe kĩndũ gĩgwĩtwo bũthi kũndũ kũngĩ. Na rĩu nĩo aya ndirakĩrora ũguo na ngakĩona nĩ gwakinya handũ mũthuri wake nĩ akĩhurũka, mũthuri wake ciana ciake imwana nĩ ciagĩkua, na nĩona nĩ wega agĩcoke tu bũrũri wa kũrĩa Bethlehem. Ararora na kĩeha na ena maithori, ararora mũtũrĩre wake ũrĩa waikara, ndangĩaimaginire atĩ no gũkinye handũ ta haha. Ndareimagini atĩ nĩ kũngĩakinyire handũ ta haha, atĩ mũthuri wake Elimeleku nĩ akũhurũka, twana twa ariũ ake erĩ nĩ makũhurũka, mamũtigĩre tu airĩtu arĩa makĩhikĩtie. Na rĩrĩa agĩkuire, rĩrĩa magĩkuire, magĩgĩtiga Naomi arĩ wiki na ciana ici ingĩ na airĩtu kana airĩtu aya ake aya erĩ, nĩ akĩonire nĩ wega, nĩ akĩiguire ta kũrĩa Bethlehem ng'aragu ta ĩgĩthirĩte, na agĩgĩciria nĩ wega agĩgĩcoke. Nĩ njũĩ nĩ ũkũririkana wega, na nĩ akĩonire nĩ wega Naomi na Ruthu mangĩgĩtigwo, tondũ ndarenda kumagara nao gũcoka nao kũrĩa ũguo. Maybe ararora akona ndakwenda airĩtu aya makorwo thĩna-inĩ, ariũ ake nĩ makĩhurũki, nĩ mahurũka na maramahikĩtie, na tokorwo no mone athuri angĩ o gũkũ ũguo Bethlehem, koguo arona o gũkũ marĩ, na arona nĩ wega we angĩgĩthiĩ tu arĩ o wiki amatige gũkũ. No mũrata ũgwĩtwo Naomi we nĩ etĩkĩrire na nĩ akĩonire nĩ wega agĩgĩtigwo tu. No Ruthu nĩ akĩonire we ndakwenda gũtigwo, we nĩ akwenda kumagara na Ruthu. Na nĩ njũĩ nĩ ũgũkĩririkana wega, na hau nĩho agĩkĩraga mũrata ũyũ gwĩtwo, haha nĩho agĩkĩraga nyina, kũrĩa guothe ũgũgĩthiĩ nĩ tũgũgĩthiĩ hamwe. Ndiarora mũtũrĩre ũyũ wa mũtumia ũyũ ũgwĩtwo Naomi na mũndũ ũgwĩtwo Ruthu wa rĩrĩa magĩcokire kũrĩa gũgĩtagwo Bethlehemu, matiamenyaga nĩkĩ magũcemania nakĩo kana nĩkĩ magũkora kũrĩa. Matirĩ na andũ a kũmarũĩrĩra. Mũthuri wake nĩ ahurũkĩte, ariũ ake nĩ mahurũka, rĩu nowe tu na the daughter in law, mũirĩtu ũyũ wahikĩtio nĩ mũriũ ũgwĩtwo Ruthu. No rĩrĩ, Ngai, mũtũrĩre wa mũndũ ũkoragwo moko-inĩ ma Ngai. Onawe mũthikĩrĩria wakwa nĩ ũcemanagia na crisis, na rĩmwe nĩ ũrigagwo ũkuma atĩa thĩinĩ wa crisis ĩno, ũgacoka ũkĩrora ũkona crisis ĩno nĩ weherire thĩinĩ wayo, na nĩ Ngai ũkoragwo akĩruta wĩra thutha wa hema. Na Ngai nĩ arutaga wĩra harĩ Naomi na harĩ Ruthu thutha wa hema ũrĩa matangĩamenyire, tondũ ona mĩbango yao gũkinya atĩ mũrata ũyũ gwĩtwo Ruthu nĩ agũkinya harĩa na akĩrute nginya wĩra kwa gĩtonga kĩrĩa gĩgwĩtwo Boazu, ũcio warĩ o mũbango wa Ngai. Onawe ona niĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũikaraga nĩ ũndũ wa mĩbango ya Ngai, tũtũraga nĩ ũndũ wa mĩbango ya Ngai. Ti gũkorwo atĩ niĩ nawe mũthikĩrĩria tũrĩ kĩo mũno, ti kĩo gĩkĩ kĩnene kĩa Ruthu kana kũmenya atĩ kũrĩa gwĩ kwega gwa gũkĩruta wĩra, aca, nĩ Ngai kũmũtereba na kũmũkinyia na kũhanda magũrũ make kũrĩa gwĩ kwega. Na nĩkĩo ngwendaga tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Ruthu 4:11 mũhari wa 11 na 12, na tũngĩthoma tũrĩ hamwe Ruthu 4:11 na 12. Nao andũ acio othe marĩ kĩhingo-inĩ ona athuri magĩkiuga atĩrĩ, nĩ ithuĩ aira, Jehova arotũma mũndũ wanja ũcio ũgũka gwaku mũciĩ atuĩke o ta Rakeli ona ta Lea, atumia arĩa erĩ mahandire nyũmba ya Isiraeli. Ningĩ o nawe ũrotuĩka gĩtonga kũu Efiratha na ũgĩe igweta mũno kũu Bethlehemu. Onayo nyũmba yaku ĩrogĩtuĩka ta nyũmba ya Perezu ũrĩa Tamaru aciarĩire Juda, nĩ ũndũ wa mbeũ ĩrĩa Jehova agakũhe yumĩte he mũirĩtu ũcio. Tondũ wa maũndũ macio Boazu agĩtwara Ruthu agĩtuĩka mũka, agĩcoka akĩonana nake, nake Jehova agĩtũma Ruthu agĩe ihu agĩciara kahĩĩ. Nao andũ a nja arĩa angĩ a itũũra rĩu makĩaria na Naomi makiuga atĩrĩ, Jehova arogathwo, o we ũrĩa ũtagũtigĩte ũtarĩ na mũthambania ũgũkoniĩ ũmũthĩ, narĩo rĩtwa rĩa kahĩĩ kau rĩrogĩa igweta thĩinĩ wa Isiraeli. Nĩ ũrona mũndũ ũgwĩtwo Ruthu makiuma kũrĩa magĩũka gũkũ Bethlehemu na matirĩ na kĩndũ, na moka marĩ o erĩ tu. Na rĩu mũtũrĩre thutha wa ihinda nĩ wakinya handũ atĩ rĩu nĩo aya mũtũrĩre wao rĩu nĩ wagĩa na mwerekera, mũtũrĩre wao erĩ nĩ wagĩa na mĩri nĩ ũndũ wa Ngai. Gĩtonga gĩkĩ nĩ kĩamũkĩra Ruthu na kĩamũtua mũtumia wake, na Ngai nĩ amũrathima na arathima nginyagia nda yake na atuĩka wa kũgĩa kana na atuĩka wa kũgĩa kahĩĩ. Ũguo nĩguo Ngai witũ ekaga. Na Ruthu ndarĩ na mwana mbere ĩyo, no nĩ kũririkana nĩ ahikĩtio nĩ mwarĩ nĩ mũriũ wa Naomi. Andũ nĩ mangĩeciririe Ruthu tokorwo ndakĩgĩaga twana, na rĩu ũyũ nĩ Ngai woka na arathima Ruthu na amũhingũra na amũhe mwana. Ũguo nĩguo Ngai witũ akoragwo atariĩ. Ngai nĩ oĩ rũciũ rwaku, na Ngai na rũciũ rwaku rũkoragwo moko-inĩ ma Mwathani. Tũngĩrekereria rũciũ rwitũ moko-inĩ make, nĩ agũtũhe kĩrĩkĩro kĩega o ta waheire Ruthu kĩrĩkĩro kĩega. Onawe ũmũthĩ kĩu gĩa gũkora thaa ici na gĩatũma wage ciugo, tondũ kĩu gĩakorire Naomi na Ruthu na Ruthu na mũndũ ũgwĩtwo na famĩlĩ yake, ngĩrora kĩrĩa kĩamakorire nĩ kĩndũ kĩngĩ, nĩ ũndũ watũmire mage nginya ciugo, nĩ ũndũ watũmire marĩre, nĩ ũndũ watũmire magĩe na kĩeha, nĩ ũndũ watũmire marigwo rĩu tũgũikara atĩa, tũkwĩrũgamia atĩa ta famĩlĩ rĩngĩ. Ũyũ nĩ baba Elimeku nĩ ehera, aya nĩ ariũ arĩa magĩtũhikĩtie, athuri aitũ nĩ mehera, na rĩu twatigwo tu ona mami witũ tũgũikara atĩa, tũkũrũgama atĩa, rĩu nĩ ithuĩ twĩ bũrũri ũyũ wa Moabu, tũgũikara o gũkũ na tũgũikara atĩa. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũrerwo atĩrĩrĩ, atĩ Ngai onaga kĩambĩrĩria kĩa maithori mothe, na nĩwe ũĩ ũrĩa maithori maya akũmagiria. Nĩonete kĩambĩrĩria kĩa maithori kĩa ma Naomi, maithori ma Ruthu, na nĩamenyaga ũrĩa akũmagiria. Onawe rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai nĩagũkũgiria maithori maku, na Ngai nĩakũmenya kĩrĩkĩro gĩaku gĩgũikara atĩa. Ngai arokũrathima na arogwĩka wega, na agĩkũririkana o ta ũũ ata aririkanire Ruthu, akĩhanda magũrũ make kũrĩa kwagĩrĩire, kũrĩa kĩrathimo gĩake kĩarĩ, akĩhanda onawe magũrũ maku harĩa kĩrathimo gĩaku kĩrĩ. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Ngai agĩkũhe na agĩkũrathima thĩinĩ wa position ĩrĩa agũkũhe, o ta ũrĩa aheire Ruthu position yake mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ ũgwĩtwo Boazu. Ngai agĩkũhanda harĩ position ĩrĩa ĩ yaku, Ngai arogwĩka wega na arokũhitha, tondũ mĩario nĩ mĩingĩ ũngĩthikĩrĩria na kũu nja. I'm sure rĩrĩa macokire gũtiagire mĩario yaririo ĩtakĩ, tondũ gũtiagaga gũtiagaga thũ, gũtiagaga mũndũ, gũtiagaga o kamwe tu gakũgeria kwaria negativity ya mũndũ. No tũngĩhinga matũ na twende mũno kũigua kuma kũrĩ Ngai, na kũigua ũrĩa Ngai atuonaga, na ũrĩa Ngai na harĩa Ngai agũtũtwara, nguona nĩ tũgũkinya na nĩ tũkũgĩa na kĩrĩko kĩega. Jehova aro tongoria makinya maitũ, na kĩrĩa gwĩkĩra moko-inĩ maitũ kĩrotuĩka gĩa gũtherema, kĩrotuĩka gĩa gũtũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩake. Makinya maitũ kũrĩa kũmahanda, kũrĩa agũtũtereba tũthiĩ, tũrotuĩka a gũkinya kũrĩa kwega, na ithuĩ tũrotuĩka a kũmwathĩkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩake. Amen, amen, amen. Atĩ ithuĩ niĩ nawe gũtiramakania kũrĩa tumĩte, gũtiramakania marĩa tuonete na marĩa tũgereire. Kĩrĩa kĩna bata nĩ ũrĩa tũyaine nake, na ũrĩa tũnyitĩte guoko, na ũrĩa ũratongoria makinya maitũ, ũrĩa ũrahanda magũrũ maitũ kũrĩa oĩ gwĩ kwega, tondũ atũhanda na ma tũgũkũra kũrĩa gwĩ kwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩake. Thank you so much. Kiugo kĩega kuma kũrĩa ibuku rĩa Ruthu. Nĩ ndakena mũno Rachel Njenga, nĩ ndakuona. Ngai akũrathime. Lucy wa Njohi, ona Ngai agwĩke wega, ubarikiwe sana sana wĩ kũrĩa wa magana tetu. Register ĩrĩa ndĩkĩtie gũkorwo ngĩtũmĩrwo nĩ Rachel Njenga all the way kuma kũrĩa Iraq Baghdad, nĩ ngũkorwo ngĩthoma. No mbere ĩyo rĩ, aha, nĩ thaa cigana Wanjirũ? Nĩ thinacara ĩtigarĩtie ndagĩka 26. Atĩ nĩ thinacara ĩtigarĩtie ndagĩka 26. Inoro FM, ceceni yaku we. Mũikari wa Laikipia. Kuma kĩrurumo kĩa Nyahururu, rũĩ rwa Ewaso Nyiro, rũrigi rwa nyamũ rwa Olpajeta, werũ wa mũthanga wa Doldol, Narua Kĩnamba, Thobiri, Rumuruti, irĩma cia Oldaiga o nginya Nanyuki. Gũkũ guothe nĩ Laikipia County. Moigaga one people, one county, one destiny. No guothe wathikĩrĩria no ngemi cia Inoro FM. Asante sana. Na nĩ ndona mũndũ ũgwĩtwo Sami K, nĩ ngũrequestĩtwo rwĩmbo rũmwe rwa Sami K, na nĩ ngagĩkiuga atĩrĩrĩ, tondũ onawe nĩ wĩtĩkĩrie gũkorwo ũkĩnyitanĩra na niĩ rũcinĩ, nĩ wĩtĩkĩrie gũkorwo tũgĩtwarana nawe, ngakwĩra karibu sana ũkũnjĩtĩtie rwĩmbo rwa Sami K. Nĩ atĩa ũtangĩka ingĩrora wega ũkũnjĩrĩte Wanjirũ, rwĩmbo rwa Sami K nĩ atĩa ũtangĩka nĩ rũkũrathima ngoro yakwa. No tũrĩ o hau itana kũnengereria rwĩmbo rũrũ, nĩ ngwenda gũgĩkũririkania ũingĩre kũrĩa gwa star 779 hash, ingĩra star 779 hash, hihinya star 779 hash, chagũra box, chagua box, na we cagũrĩra ithandũkũ rĩaku rĩrĩa we ũrona tarĩ na mbeca. Aha, no wamũkĩre mbia kana no wage kwamũkĩra mwena ũcio, tondũ mathandũkũ merĩ mena mbeca, merĩ matirĩ na mbia. No surety ĩ haha ya atĩ no ũinũke na bonus ya ciringi 10,000 kuma gũkũ gwa Cheza Cheza Bonus. Star 779 hash. Ndĩna ciringi 10,000, reke ngũhe ndagĩka 13 ũhote gũkorwo wegũrĩra star 779 hash, ũhote gũkorwo wegũrĩra box yaku. Matuko Maisaia 45 kũndutĩra wĩra kuona nĩ makinyu nĩngagũtongoria ngũnangĩre ihingo njoke ngũnengere tonga wa nduma-inĩ nĩngagũtongoria ngũnangĩre ihingo njoke ngũnengere tonga wa nduma-inĩ ĩnĩ atĩa we ũtangĩka nĩguo nyone wega ĩnĩ atĩa ũtangĩka nĩguo nyone mwago na watha irathĩro nĩndaĩkĩre irio na watha ithũĩro nĩtaĩke mwago na watha irathĩro nĩndaĩkĩre irio na watha ithũĩro nĩtaĩke mwago ũnjĩtĩte na rĩtwa rĩakwa nĩguo ũranjĩra amu ndĩ mũciari thanio wa Jakubu nĩndũ wa Isiraeli ũcio wethurĩire nĩ ũwaithĩtie rĩtwa rĩa gĩtĩo mũno nĩndũ wa Isiraeli ũcio wethurĩire nĩ ũwaithĩtie rĩtwa rĩa gĩtĩo mũno ĩnĩ atĩa we ũtangĩka nĩguo nyone wega ĩnĩ atĩa ũtangĩka nĩguo nyone mwago no watha irathĩro nĩndaĩkĩre irio na watha ithũĩro nĩtaĩke mwago no watha irathĩro nĩndaĩkĩre irio na watha ithũĩro nĩtaĩke mwago. Ceceni hakuhĩ nawe Therũka Mũciĩ wa Tũginotaga. No ũneane Babuloni na rũthanju rwake ũthamaki wake ũwagithie hinya hĩndĩ ĩyo ũtũme nĩngacĩre mũno maũndũ-inĩ makwa maciarane mũno hĩndĩ ĩyo ũtũme nĩngacĩre mũno maũndũ-inĩ makwa maciarane mũno ĩnĩ atĩa we ũtangĩka nĩguo nyone wega ĩnĩ atĩa ũtangĩka nĩguo nyone mwago no watha irathĩro nĩndaĩkĩre irio na watha ithũĩro nĩtaĩke mwago no watha irathĩro nĩndaĩkĩre irio na watha ithũĩro nĩtaĩke mwago ũndindagĩrĩra ũtukũ ona mũthenya ũndora gũtakĩu magĩaku kĩa ritho ritho rĩaku nĩrĩo rĩnyoneri njĩra mathaga mũraika ndikanaringĩke ritho rĩaku nĩrĩo rĩnyoneri njĩra mathaga mũraika ndikanaringĩke ĩnĩ atĩa we ũtangĩka nĩguo nyone wega ĩnĩ atĩa ũtangĩka nĩguo nyone mwago no watha irathĩro nĩndaĩkĩre irio na watha ithũĩro nĩtaĩke mwago no watha irathĩro nĩndaĩkĩre irio na watha ithũĩro nĩtaĩke mwago ĩnĩ atĩa we ũtangĩka nĩguo nyone wega ĩnĩ atĩa ũtangĩka nĩguo nyone mwago no watha irathĩro nĩndaĩkĩre irio na watha ithũĩro nĩtaĩke mwago no watha irathĩro nĩndaĩkĩre irio na watha ithũĩro nĩtaĩke mwago. Thank you so much Samike rwimbo nĩ atĩa ũtangĩka na no tũthiĩte na mbere o wega tũgĩthererũka mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa ndirakiona ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ iria irĩkĩtie gũkorwo ikĩnginyĩra mwena ũyũ wa 22989 Wanjirũ nĩ ũkwamũkagĩra thimũ ĩni itakĩrĩ ndirahinga Ndiraiga thimũ ciakwa nĩ 0722 200 720, 0722 200 720. Tũgĩtwarana wega ta wega nĩ thinacara rĩu ĩtigarĩtie ndagĩka 18 na itanamũkĩra thimũ yaku mũthikĩrĩria, reke twambe twarie hanini. Itanamũkĩra thimũ yaku, reke twambe twarie tu o hanini, o ndagĩka ĩmwe. Nĩ ũiguĩte ũhoro wa Cheza Cheza, nĩ ũiguĩte tũkĩheana ciringi 10,000 gũkũ gwathererũka, nĩ ũiguĩte tũkĩaranĩria na ahotani a ciringi 10,000, ahotani a 5,000. Nĩ ũkoretwo ũgĩtwarana na ithuĩ o rũcinĩ, ũkona tũtiagaga ahotani kuma 2 3 a kũinũka na mbeca. Ũkanjĩra niĩ nĩ njiguĩte Wanjirũ, na ni ngakũria atĩrĩrĩ, we nawe rĩ wetereire kĩ? Nĩ kĩ wetereire? Tondũ ndĩna another 10,000 nyuma na 20,000 ngĩingĩra mũciĩ ũyũ, na 10,000 twamba twaheana kũrĩ bonus winner ũrĩa wehotanĩra wĩtagwo David Gĩtonga Kavoro, na ainũka na ciake 10,000. Na thimũ ya David gũra thimũ njerũ, 10,000 ngwĩciria ciuma ciaku ũkagũra thimũ njerũ. Simu yako iko na mashida mingi sana. Ti network. Nĩ thimũ yaku David. Koguo rĩ, David rĩu nĩ akũgũra thimũ njerũ, nĩ arĩkia kũinũka na 10,000. Onawe mũthĩ ndiũĩ nĩ kĩ ciringi 10,000 cingĩgwĩkĩra, no nĩ njũĩ no cikũnyitĩrĩre o handũ. Nĩ njũĩ ciringi 10,000 no cikorwo cigĩthinga irima handũ. Ũrĩa ingĩkwĩra nĩ atĩ nĩ hahũthũ mũno, no kũhihinya star 779 hash thĩinĩ wa thimũ yaku, ũhũre star 779 hash. Na nĩ njũĩ tondũ nĩ ũkoretwo ũkĩingĩra kuo, tũtiraingĩ ageni, no angĩkorwo twĩna mũgeni nĩ ũgũkorwo ũkĩreherwo ceceni ĩrĩa ũkwenda gũkorwo ũkĩingĩra nayo, na nĩ Inoro, koguo nĩ namba 2. Wĩcagũrĩre namba 2, ũgũcoka ũtwarwo direct kũrĩa ũrabatara gwĩcagũrĩra Cheza Box. Na cagũra Cheza Box. Gũkũ gwathererũka tũraria ũhoro wĩgiĩ Cheza Box, kũrĩa ũracemania na 4 boxes, mathandũkũ nĩ mana. Mathandũkũ maya mana Wanjirũ ũĩ atĩ ũhoro wao wamo, njũĩ atĩrĩrĩ atĩ merĩ me mbeca na merĩ matirĩ na mbia. Ndacokera rĩngĩ Wanjirũ, mathandũkũ merĩ marĩ na mbeca na merĩ matirĩ na mbeca. Aha, nĩ wecagũrĩra box 3 no ũkore nginya 100,000, nĩ wacagũra box 2 no ũkore 70,000, nĩ wacagũra box 1 no ũkore kĩrĩa kĩho kana wage gũkora kĩndũ. Ti kuga atĩ 3 nĩyo ĩna mbeca, no ngerekano ndiraheana, marĩ mathandũkũ merĩ mena mbeca. Na mbere gũkenagia rĩ, ndũkĩmĩcagũre yo. Na warĩkia kwĩhotanĩra kuma kũrĩa gwa Cheza Box, rĩtwa rĩaku rĩgatwarwo kana rĩkaforwardwo mwena ũrĩa ũngĩ wa Cheza Cheza Bonus. Rĩu haha nĩho bonus ĩrokĩra. Na igua ũhoro ũyũ mwega Nancy Nancy's wa kũra Kasarani Mwĩki, ngũkũmenyagi wĩ Nyakiambĩ Elbago, nĩ waigua ndeto ici na mũtheki wa Kĩanjata, nĩ waigua harĩa rĩu Cheza Cheza Bonus ĩrokĩra ĩrokĩra harĩ we ũcagũrĩte box yaku na ũkegũrĩra box yaku, ũgakorwo ũkĩheo bonus ya ciringi 10,000 kuma gwathererũka. Reverend Deacon Gacahe wa AIPC Rongai Naikuru, Ngai arokũrathima. O rĩngĩ namba ĩyo Wanjirũ nĩ ĩrĩkũ tũrahũra? Tũrahũra star 779 hash. Philip wa Jogoo kũrĩa Mau Summit ũkĩgeithagia cohi rĩ na JM Menge, ndũgakĩriganĩrwo onawe no ũkĩingĩre kũrĩa gwa Cheza Cheza, chagua box yako wĩhotanĩre ũmũthĩ. Good morning Inoro. Good morning. Kwega biũ rũcinĩ. Gũtirĩ na ũũ rũcinĩ. Ĩ ndiraria nao. Ũcio nĩ Jathman wa gũkũ Rubis na ya Flyover. Jathman Moini. Ĩ ndĩna rũngĩ rwerũ mũno. Rũrĩkũ? Rũngĩ rwerũ mũno mũno rũretwo Itĩo. Itĩo, okay. Ĩ. Asante sana. Ĩ nĩ ndakena mũno nĩ kwanĩria nawe rũcinĩ. Ĩ. Ndoke njarahũre gĩthenya wa Timboroa. Ndoke njarahũre Ngure wa Thĩka. Andumiro Kĩng'ari wa Magumuri harĩa Magumuri na my mamwe harĩa Ndũnyũ Njerũ Mĩkũngire. Na my boss Karingĩ rĩ na mũtumia wake nyina Akague marĩ. Matiarahũke na matinde wega nĩ tũkwendete. Asante sana Jathiman, onawe ubarikiwe sana. Good morning Inoro, how are you? Good morning, good morning. Ukaria na ndirango wa famu kuma Sagana Kirinyaga. Asante sana. Ngai akũrathime nĩ ũtũtwarĩte wega tũrĩ arathime biũ biũ. Ameni, ameni. Nyambe ngũkinyĩrie ngeithi gwĩ kĩarĩ ndwa Mothers Union kũu gwitũ kanitha. Mũtumia we mũtumia mũikangi tũmatukũ we ndagĩte mĩaka yake o kuma 70 kĩndũ. Egwĩtwo nyina wa Irũngũ. Anjĩire ndagũthikĩrĩria o rũcinĩ kuma rĩrĩa wambĩrĩirie gũka ndererũka. Asante sana. Na aranjĩra ngwĩre nĩ arathimagwo mũno nĩ kiugo kĩrĩa ũtũheaga. Ameni, ameni. Nĩageithĩke. Ngai akũrathime mũno. Ameni, ameni. Geithia andũ erĩ. Njoke njarahũre patwo ndagĩtarĩ mũrĩithi wa Karara Maina wa magũrũ na Recho Njenga na mũndũ gwĩtwo Esther Karanja wa Kairũ. Asante sana. Good morning Inoro. Good morning. Nĩ kwega mũno gũtirĩ na ũru. Wanjirũ witũ wĩ mwega? Ndĩ mwega ndirĩ na ũru. Ngai akũrathime nĩ gũtũririkania atĩ maũndũ maitũ no marĩagĩra o ta ũrĩa ma Ruthu magĩrire. Ameni, ameni. Na ithuĩ tũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro gĩa kũmenya atĩ Mwathani aigĩte nĩ atwĩciragia meciria mega na ma thayũ na ti ma ũru. Nĩguo wa Kamano. Ĩĩ Ngai akũrathime mwana witũ. Nĩ ndaigua ndirango hau na Njathimani wa Rubisi. Ĩĩ. Reke njarahũre patroni Dr. James Mũrĩithi wa Kang'ara HSUGW na Maina wa magũrũ ekũrĩa mwĩki no othe marahũke Wanjirũ. Atĩrĩrĩ wa Kamano. He mũrata ũiguaga tũkĩgeithia wĩtagwo John Mũthoga. Ĩni. Nĩ ũkũmũiguĩte akĩgeithio rũcinĩ wa Kĩamatheri? Ũmũthĩ ngomire. Ndageria kuoya thimũ yarema. Sawa sawa wa Kamano. Thank you so much. Good morning Inoro. Hello, good morning. Nĩ kwega gũtirĩ na ũru kwagĩrĩte biũ. Na ithuĩ tũtirĩ na kaũru ĩ. Ona ni ndĩ mwega. Ndĩraria na ũcio nĩ Adimiro Kĩng'ori wa Magumu. Adimiro Kĩng'ori. Ĩ, na no tũrathiĩ na mbere na gũcakaya tata witũ, sister ya baba witũ ĩ. Poleni sana. Ĩ, na tũkamũhurũkia mũthenya wa Friday. Okay, okay. Mwena wa PN Mwendandũ. Reke njarahũre angigana ona. Reke njarahũre wakiri Theuri Kĩnyanjui kuma Nyandarũa, ni Mbũkũ kuma Gĩthũngũri. Aruti wĩra othe a mũkawa wa Pareo Nairobi Tomboya Street hamwe na Sakenja kuma kwa Harakari. Othe maikare mũtambo-inĩ na ũtinde wega nĩ ngatho. Asante sana, tunashukuru. Tuthiĩte na mbere o wega na tũgĩgĩthererũka wega. John Mũthoga ageithĩka na ndũmĩrĩri yaku ĩgakorwo ĩtarĩ ya ma. Hello, good morning. Good morning. Nĩ kwega biũ gũtirĩ na ũru, nĩ kwega. WCW. Happy WCW mũndũ gwĩtwo Rachel. Nĩtwatwarithĩtie wega mwana witũ. Nĩ tũkenete mũno, mĩtambo gũkũ nĩ mĩega biũ, nĩ loud and clear. Asante. Mwathani akũrathime, nĩ watũhunjĩria wega na nĩ twakena. Ameni, ameni. Njarahũria andũ erĩ hau. Ndirangwa famko ndiakimaigua hau menaga wa Kĩgogo-inĩ. Jathman Panero wa Inaina rĩ. Peters Walter Gad Nancy Nancy rĩ. Wakamanu wa Kĩrere rĩ. Othe na Blessed Carol rĩ. No haha Inoro. Asante sana. Thank you mũno Rachel, kuma kũrĩa mwena wa Iraki Baghdad ũgĩtwarĩria. Inoro. Mũgĩ nĩ mũtare. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Nĩ kũhinga tũrahinga, no mbere ya tũhingĩte nĩ ndĩrona St Joseph's Choir maroria atĩrĩrĩ, huyu ni nani? Star 779 hash. St Joseph's Choir makĩina rwĩmbo rũrũ. Ngatigĩrĩra atĩ nĩ ndakũririkania hihinya namba ĩno, hũra namba ĩno, ndagĩka ĩmwe tu, ndagĩka igĩrĩ tu nocio ngũkũhe, nocio ngũkũnengereria nĩgetha ngorwo ngĩetha ũrĩa wehotanĩra 10,000 nĩgetha macini ĩhe rĩtwa rĩaku thutha wa ndagĩka igĩrĩ tu. Star 779 hash, chagua box, wĩcagũrĩre box yaku nĩgetha ũingĩre gwa cheza cheza bonus kũnengereria 10,000 ngiumagara. Thinacara yatigaria o ndagĩka ndagĩka 9. Yesu. Asante sana Joyce wa Double Double, Baba Jao wa Heho Shopping Center, Steve Tacha unaweke Mother Lefty, Ken Getheji wa Roy Sambu, Lydia Charles, Blessed Caro wa Jiko, Mashinare wa Thika. Asante sana wa Ben wa Marafake Mushu mudogwete Mwagida wa Subukia MCM tarajiwa wa Mathina wa Jororoko onawe Reverend Deacon Gashahe kuma kuria AIPCA Rugai na Ikuru Ngai akurathime mutheki wake anjata ni ndakuona Sir Nixon Mburu wa Ndugire ona ugakiuga ndukiri na uru. Na riu turetha muhotani witu wa keri wa ciringi 10,000 uria wehotanira uhotani wake agwitwo Rose Wangui wa Njohi. Rose Wangui wa Njohi ehotanira 10,000 aricheza cheza bonus yake umuthi ni akuhurite star 779 hash. Na nitugutiriha na kiugo kuma thiini wa ibuku ria maundu ma Alawi 26 24 murango wa 26 muhari wa 24 ta uria tutumirwo ni patron ndagitari Muriithi wa Kang'ara HSCOGW akauga atiriri, nie ona nie ni ngathiaga na mithiire ya kumukirira ndimurege na nie ndimuhure maita mugwanja ni undu wa mehia manyu. Reke twambe twarie na Rose tuguthoma kiugo kiu ringi. Good morning Rose. Morning to. Morning to you too. Nani njitagwo Rose. Na ndi guku kwa Inoro ndatumwo ni cheza cheza. Koguo wi namesake. Korwo njitagwo Wangui tawe ri. Wona tungiakorwo riu ni Rose Wangui no nie ngitagwo Wanjiru. Uhoro wa rucini murata wakwa. Nie ni Rose. Ehe. Ni. Rose wiku? Nie ndi Murang'a. Wi Murang'a handu hetagwo atia? Handu hetagwo Gituro. Aha. Wi thukuru hau ya kiria ya boarding ya Gituro ri. Ukire mucii. Okay. Ni. Na riu ndakuhurira ni undu wa undu umwe tu. Gukugeithia na gukwira ni ndatumwo ni cheza cheza. Maje ngurie kana ni ukoretwo ugicera mucii ucio muno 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 na kana ni wona bonus iria makuhe umuthi. Uraria ndakena atia ndoria atiriri. Woria atia Rose? Ũranjĩragia irĩagwo nĩa. Wona cigana? Wona irĩagwo nĩa. No ũmũthĩ rĩ. Cirĩagwo nĩ mũndũ tawe. Mwathĩki. Wona cigana? Ndona 10. Congratulations. Thank you muno. Asante sana. Ni undu wa gwathika. Ukaheo bonus yaku. Ni. Thank you. Thank you muno. Thank you too. Ndikuga ati ikiriagwo ni mundu ta Rose na nie ndikwikira hau tondu wa mawatho. Niĩ ndihetwo rũtha rũrũ, no we nĩ ũhetwo rũtha rũrũ. Rose akoria cirĩagwo nĩ ya nĩ akĩrĩkia gũkorwo agĩkĩmenya cirĩagwo nĩ mũndũ take, mũndũ mwathĩki, mũndũ wa kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire. *779# tũkahinga na tũgagĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa mũthikĩrĩria wothe ũrĩa wakorwo akĩnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Thererũka Wednesday. Ngai akũrathime na agwĩke wega, na thengiũ mũno patron ndagĩtarĩ Mũrĩithi wa Kang'ara. Kiugo kĩu gĩatũhingĩra tabarĩra kuma ibuku rĩa maũndũ ma Alawi 26:24. Niĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Fausto, na rĩu ndĩrenda kũnyita ũgeni Jeff Kuria. Hi Jeff, good morning. Good morning, how are you? Ndĩ mwega, ndirĩ na ũru. Ĩĩ. Ĩ, ũhoro wa rũcinĩ? Ndĩ mwega ĩ. Ĩ. Kũroka.